umefanya mianga mikubwa. Fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana. Fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota usiku. Fadhili zake ni za milele. Tanda za nchi juu ya maji. Fadhili zake ni za milele. Iba kabisa. Mshukuruni Bwana. Sababu gani? Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake Nasema ni za milele. shukuruni Bwana wetu. Shukuruni Bwana. Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Aliyegawa bahari ya Shamu, Fadhili zake ni za milele. akavusha Waisraeli. Fadhili zake ni za milele. Aliyemshinda Farao Fadhili zake ni za milele. na majeshi yake yote. Fadhili zake ni za milele. Sema kabisa. Shukuruni Bwana. Hehehe. Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana. Aha. Shukuruni Bwana. Sababu gani? Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ihaji chuna hiyo gitaa. Nuru FM, shesheni yako wewe. Ni vema kuhesabu baraka ambazo Bwana amekatuletea. Yeye ni mwema kwetu. Sema kabisa. Kama umchezei Bwana, utatuambia unamchezea nani? Yeye aliyetukumbuka Fadhili zake ni za milele. katika unyonge wetu, Fadhili zake ni za milele. atuokoaye na watesi. Fadhili zake ni za milele. Mungu kweli ni wa ajabu. Fadhili zake ni za milele. Kabisa. Shukuruni Bwana. Kwa kuwa yeye Ni mwema, kwa maana fadhili zake nasema ni za milele. shukuruni Bwana wetu. Shukuruni Bwana. Kwa nini yeye Ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. shukuruni Bwana. Shukuruni Bwana. Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. One more time. Shukuruni Bwana. Kwa kuwa Ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asante sana, tumshukuru Bwana, fadhili zake ni za milele na milele. Tushokerie Ngai ngatho rucini rwa umuthi tondu tha ciake wendo wake favor yake ni ya tene na tene. Amen, amen, amen. Thank you Ruben Kigame na Sifa Voices. Rwimbo rwega rwatukinyithia ndagika ithano tu nigetha cihande wega thaa 11 cia rucini thereruka Monday morning. Ni njitagwo Wanjiru wa Fausto. Nina nigeto wa kirura wa nyutu ati wega wake ni wa tene na tene, fadhili zake ni za milele. Rwimbo thaka muno makiria rwatutigiria ndagika ithano tu cihande wega thaa 11 na ni wageithio ni mheshimiwa Emma. Umesalimika. Ni MCA wa kule mwena wa Nyeri. Tere mutabu-ini muno makiria. Asante sana. Deacon Kanyimweja gaithika kuma mwena wa Subukia. Reverend Father Patrick Wawero we Charismatic Catholic Kirinyaga Diocese. Onaero Jawanya mana Mr. Head Teacher wa Iruri Primary. Gaithika muno muno tore hamwe kanyi dansa rushini rwa kirathimo kuri we Kiuri wa Ruben we mwena wa Molo muthenya wa kirathimo kuri we Gashara wa Kirita na Jane Gashara. Ona JM Menge we kore mushie wa Mlima Totari na jiroga wake huyo na wa Kamano gaithika ithegi mzee Mwangi wa kore
Ishagashiro ona ruga we mitambo-ini Ngai akurathimire Monday yaku na tutingikiriganirwo tukihinga mweri wa gatatu gukuririkania ati umuthi na ukorwo uri muhotani kana umwe wa ahotani aria makwihotanira muthenya wa umuthi aria magukorwo mari ahotani akuhinga mwena uria wa rembesha maisha ya mweri uyu nigetha tukiambiriria rucio ri tugakorwo ru na ahotani a mweri mweru mweri wa kana hihi we muthikiriria witu ni gukorwo ukienda gukorwo uri umwe wa kwamukira kirathimo gia ciringi 10,000 rucini rwega mbere ya thaa 11 cihandite wega tukorwo tugietha muhotani witu wa mbere. Na ni njira huthu muno makiria murabatara kuingira kure kwa 525241 525241 wona wetu account ni Inoro amount ni shiringi 100 peke yake na gwira 100 ni mbeca nyingi muno na ni bia nini ni mbeca ingishira shiringi 10,000 urihe fithio yaku urihe ka rent wike shopping wike kaundu kau urabatara ga shiringi 10,000 525241 rembesha maisha. Thank you so much. Korea gwa 22989 ndugakiriganirwo ni kuo turamukira ndumiriri yaku nguhi na Korea kwa WhatsApp ya 0722200720. Bas wona watu alikira kule mwana wa Facebook ya Inoro FM na kuno tokoro tukiamukira ndumiriri yaku no rikana twe live na kugone tokwa tukithoma ndumiriri stiganete na kwa hidari wajuru zikire githia ndogeno aigano na redera na magerete kawaru matogote ni mundu guto more power. Thank you so much rejere mitambo-ini Serafina Kinyajura jira hai wakarura githiri wajuru na niturathimo muno makiri ni ngatho gotea wakangara OGW na Nyox etagotoni wa tuktuk ni ngatho ngona mundu ranyandikira arahura Bishop Mwangi wa Hallelujah na Dr. Wakangara etagwo Kanyi the dancer. Thank you so much Kanyi dancer. Arahura Wakangara na Mary Didolkas OGW mama Ken kuma kore mwana wa Baricho thegi muno makiria ona wene da kuona Jari Beba. Thank you so much urajere mitambo-ini orodo muna mundu guto Samithwa ne gatho muno makiria mundu guto Serafina Kinyaji guka PC. Thank you so much ni tondu wa gukoro mitambo-ini orodo muna Nancy zimena masejeri ni gatho Pastor Elijah kuma kure mwana wa Texas ona wega ya kurathime. Amen. Thank you. Niwe urikite gukorwo gituma ndumiriri yaku. Ona thagitu ya gukorwo gituthikiriria ni uroya ihinda na ugatutumira ndumiriri cia ngeithi, ugatutumira ndumiriri cia gutumenyithia ukire mwega na Ngai ni akurathimite na ni arikitie gukwarahura muthenya wa umuthi na gukurathimira rucini rwaku. Ngai arogwika wega. Na tukiambiriria ikereka ritu ria kere ni tugukorwo tukinyitana na Shiroan nigetha akorwo akiingira kiharo na rwimbo ni ngatho tondu kira gituyuire rucini rwa umuthi ni uhoro wigie ngatho ni Ngai gukorwo aturorete na atwaranite na ithwe mweri ucio wothe wa gatatu na gukorwo atwaranite na ciana citu first term yothe. Reke tuge it is not easy ti hahuthu no Ngai ni atumaga maundu mothe magakinyanira na koguo ni atumite mothe magakinyanira ona maria mari mbere itu tukamenya mati gutuika magutuinainia kana gutwikira guoya rucini rwa umuthi tondu Ngai ari mwena witu koguo kiumia giki muthikiriria na tukiingira makire kiumia giki it's a very special week tondu ni mweri mweru turaingira muthenya wa rucio na mifango iri tana kinyanira mweri ucio wa gatatu mifango koretwo nayo kuma January na riu ni urona ni twarikia mweri wa gatatu riu uroria mingi mweri wa kana naguo no kuhinyiririka mweri wa kana naguo no gu struggle mweri wa kana naguo no gukuania mirigo ririkana atiriri Ngai witu atarikanitie nawe nikio wonete rucini rwa umuthi nikio wonete muthenya wa umuthi atarikanitie nawe nikio rucio ugakorwo kiona mweri wa kana thiini wa ritwa riake tondu twina kirigiriro ati nitukona muthenya wa rucio twina kirigiriro nitukona mweri wa kana na Ngai arotwika wa guturathima mweri guturathimira mweri witu kuma muthenya wa rucio ti April Fools riu kama muthikiriria witu hakirika undu gitubangeire no gikimenya ithwe tukoragwo twi ngangari na muthenya ucio ri rucio ni April Fools no na muthenya ucio muthenya ucio ndukoragwo wa Ngai ni ndu wa maheni tondu kirikanio kirauga atiriri the father of all the lies baba wa maheni mothe ni mucukani na koguo ngikorwo we mukristiano urathikiriria muthenya wa rucio ndukanahenanie baba witu ndahenanagia na koguo hindi urahenania ri Biblia yugaga baba wa maheni mothe ni mucukani ugakorwo ukimenya urauta wira wao utumitwo no na muthenya ucio Saitani ni auhakire cukari na akiuthakaria muno
na andũ ingĩ nĩ maparticipate thĩinĩ wa mũthenya ũcio niĩ ndũkanahenie ndihenanagia tondũ ti wega kĩrĩkanĩro nĩ macirwo ti wega ti wega kũhenania mũthenya ũcio na kwa mũthenya wa rũciũ no wega tu ũgĩikara ta mũkristiano koguo mũthikĩrĩria witũ nĩ wakĩigua Karura ũrĩa agĩkwĩra mũthenya wa rũciũ ndũgaparticipate we wĩrorere tu from afar o ũkamerorera tu kauga arĩa mararuta wĩra ũrĩa ũtarĩ kĩ tondũ wa rĩrĩ kiugo gĩgĩta gĩtwĩte tuhenani rĩu mũthenya ũyũ wagĩtuĩka nĩ wa maheni rĩ na wakũngũĩrwo thĩ yothe rĩ nĩ thĩ yothe kũrĩ meharĩirie mũno kũrĩ mambirie kwĩharĩrio o last week mambirie press ups o last week rĩu maroria nĩrĩ na ngwĩre Mwangi nĩagetĩkia Njoroge thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ kĩama no ngamũhenia nĩgetha tũtuĩke kĩndũ doctrine rĩ Biblia uga nĩ kavasi kamwe haha na karĩa kangĩ harĩa ndũngĩoya kavasi kamwe no gaka rĩu nĩ gĩa gũtuĩka watho na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ nĩ kũrĩ na verses nyingĩ mũno ciarĩtio ũhoro wĩgiĩ kũhenania ona thĩinĩ wa Exodus 20 ndĩkiugĩte ndũkanarute wĩra wa maheni Proverbs 12:22 ikauga rũrĩmĩ rũrĩa rũhenanagia it's an abomination nĩ kuuga atĩ na gĩkũyũ kĩega nĩ ũndũ mũrume nĩ ũndũ magigi mandĩko magathi na mbere na kuga ndũkanarute wĩra wa rĩu we ũrahenania nĩkĩ na twĩna makĩria ma verses nyingĩ mũno ciraria ũhoro wĩgiĩ maheni mũthenya ũcio we wa ũruta tu wa participate tu na ũrĩa mũcukani Kristo arotũteithia mũthenya ũcio ko nĩ ũrabangĩte kwĩra mũndũ agũtũmĩra M-Pesa rĩ ugacoka kuga nĩ kũmũhenia ũramũhenagia koguo ndũrĩha kwanja rĩu kũu nĩko gakoretwo kuo mũno na tiga tũtũ tũngĩ twa gũkĩrĩa mbia in the name of first April in the name of 1st April wagire kũnjĩtia mbeca icio mbere ya thaa thita cia mũthenya nĩkĩ ũngĩnjĩtirie mbere yake nĩ wega mũno nĩ ũru mũno kũhenanagia nĩ ũru ona kũhenanagia ndeto cia andũ by the way nĩ kũrĩ na andũ mahenanagia ndeto cia andũ mũno tũgũtarĩria mũno o nĩo moĩ ng'ania nyitĩtwo guoko nũ Godfather wa ng'ania nĩ ndeto cia maheni ona mendũgũ na ng'ania nĩ ndeto cia maheni Ngai witũ nĩ aiguaga ona rĩrĩ ona kwaria ndeto cia mwenzako rĩ maũndũ macio nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda twi mwaka wa 2025 very nice atĩ rĩu thĩ ici nĩ ngũikara thĩ tũrĩ na Jeff tũkaria ũhoro wa Ciro wa Goco kana nĩ tũgũikara thĩ tũrĩ na wa Karura tũkaria ũhoro wa Benjamin wa Ngare HSC very wrong kana tũgũikara thĩ tũkaria igũrũ rĩgiĩ maũndũ tondũ macio ti maũndũ mena bata na nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda ciugo icio wauga rĩ noguo tũngiuga atĩ nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda thikũ ici andũ maragia ũhoro wĩgiĩ biacara na koguo ndũgatuĩke na mbeca na mbeca na wĩra na rĩu mũthuri hau no ngũĩ Akarura hau nĩ ngũĩ Akarura ndũngĩgũtingĩ tũkotarĩtie maũndũ mega yani nĩguo ndĩrageria kuga ti maũndũ moru ti maũndũ moru ti maũndũ twa wendo no ũmenya no ngĩikare ũguo ngũhoya advice no njikare ũguo ngũhoya advice ya kaũndũ karahĩngĩca kahutanĩtie na kĩ na ndũgũ nĩ nyonaga ta wĩ very good niĩ otara nyonaga ndũngĩhĩngĩca ũka nĩ ngũgũtũma harĩa rĩrĩ arĩa ũtakũrĩra thank you so much na nĩ twakena rũcinĩ rũrũ rĩu nĩ thaa 11 na ndagĩka cigana na ndagĩka 5 na nĩtwambire gũkorwo twamba twaria icio cia April 1st ke tukorwo tugetha muhotani witũ na tugetha muhotani witũ wa mbere rĩ karibu sana Yuni wa Mwangi na rwĩmbo rwega rwetwo Nyamũkĩria. Thank you so much.
Thank you so much murata witu Yuni gituinira rwimbo rwega hau nyamukeria Yuni wa Mwangi. Thank you. Thaikomi ne mweri wina ndagika 10. Good morning gaithika muthikiriria witu mwana mwega ndagaithagio rimwe aca na hakiri uria nake ni hindi aingira mitambo-ini ahingurira radio yake. Barikiwa sana ni guthereruka turagithereruka wega. Monday tugitiriha mweri uyu wa gatatu na reke tuge mweri ndunakorwo wi muru nakorwo no turagithie na mbere na gwipambana na maria maragitokora turita Kenya. No turagithie na mbere na gukiumiriria turita Kenya. No turagithie na mbere na gukinyitia biu tondu twakiaga gukinyitia tutigukihoteka kana twakirira muno ri tutigukirwara tona twarira muno ri he kindu turwaraga witagwo atia wamwirite menyete turwaraga see something no wega mundu agigukorwo tona twarira muno tugiana ki ni turwaraga ku muthikiriria no atwire tona twarira muno ri kaundu ni andu agima ri njiguaga maithori ri ni matumaga mundu akaglow warira muno ukagrow ugiona mundu aracinaga uthio wega ri ni kurira ni njiguaga uguo ni njiguaga uhoro thari mwikire mukonde riria waimba maitho matuniha ni ndari uhoro igie maithori itagwo colic mundu wa njira itagwo colic iyo ya twana mwana arira muno twana twarira muno itagwo colic ano na ti wega wagithio no ni father ndageithika muno father etagwo father Patrick Wawiru. Thank you Charismatic Catholic Kirinyaga Diocese ajiri mitambo-ini mesalimika sana sanithi waranjero na kinone thuri ucio mundu alidania ngurwaga uthio ni athakaraga makiria okay koguo mundu agicemania kana rimwe ugaikaraga uguo karirikana undu wanekwo undu wanahitirio mbeca wanatunywo ukamba ukarira wega nigetha ukagrow uginjira ndire undiheri no urire makoragwo ha maitho-ini tugitigana na icio ni atiriri muthenya wa rucio ri niguo president arambicira riake guku bũrũri-inĩ wa gatagati guku central niguonete umuthi hwaini ri Jeff Kuria rundu mwana mundu gwitwo Waberwa Nyambura na Charles M Njoki wa Wimwaro FM othe makorwo makiranire mukoe mwana president witu wa bũrũri witu wa Kenya igwicira riake thiini wa gicigo kia gatagati atondu turi ya Cristiano ri turi ya Cristiano niguga atiri ndinyihitie athigatumirwo ngeithi tumuthikiririe onoka kuri guku gwitu ri tuthikiririe uria raiga matwe ni maitu okay anakitu matigahuthike uru tutikarwo ithuĩ enyewe kwa enyewe tutikahuthikirwo gukorwo tugitheraria micemanio tumuthikiririe tu matugithe to maitu ibande to citu ni tondu turi Cristiano ri na no wega tugithingate thayo okay tugithikiririe uria munene wa bũrũri gukiuga biblia gwite tugatiaga aria me wathani-ini ni makirikano ni gitwirite tukiragwo mutongoria aumaga ku kwi Ngai no muru hindi Israeli mahitirie Ngai muno Ngai akimathurira mutongoria muru koguo ri maundu mothe ni kwa wega kuri andu aria metikitie undu ri ingihoya muno tari muthenya wa ira ngithoma mohoro ri kuri nyanake cirakorwo igituanga ngari ya MC umwe ti wega tutikarwo ithuĩ enyewe kwa enyewe tondu ni ithuĩ twikaga atiriri ni ithuĩ turathagwo ni ithuĩ tuhuragwo ni ithuĩ twikaga atia tuthukagirio indo na koguo no wega tu ndu wa kwenda gutura muone tukwendete we ndugetikire kuhuthika ndukaheo magana meri uthio gathararia micemanio ndukaheo magana meri wikore hau we muhari-ini wa mbere ukihurwo rithathi ukihurwo tear gas tuthikiririe we thikiririe tu matue ni ma ngoro yaku
niguo na tondu ihinda ni riguka nigetha mundu agicenjia haria kwenda gugicenjia ri ni horo wa ma we be patient na mundu arute haria kuhota na tuhoyanagire kiria tugire ingenda kumenya ni ati kana ciraniro iria ciothe augire kuria thiini wa gicigo gia tagatiri na muno makiria kuria gwitu Nyandarua ri nieranire maundu maingi muno kiraniro horo igie barabara kiraniro horo igie nyumba imwe yakitwo ya kuririkana andu aria mahuranire mau kiuga ni gakota museum akiranira kuri iria ritu riri twaragwo ni turire maundu maingi muno makiria no ukimwihoya akimahingia tondu ona mundu keragie maheni na ngakiri wa Ngai asa undu rimwe ungenagia ni ati itikaga nginya andu kururungana ati nigetha maundu magagicenjio ati nigetha barabara ithondekwo kana nigetha gacira gakwanyu njira yakwanyu irorwo mukoretwo mukihinyiririka miaka 3 miaka 4 rimwe itikaga ati andu maumire nigetha meyarie nigetha ati nginya kugie mutongoria uguka hau ground nigetha one uria kuhana eketuge it is not fair hari a Kenya ni wega ona atongoria aitu rimwe magigikaraga uguo mundu agakiona atiriri to riria ati kurigia chaos riria andu mariuma nja na kiria na mathigi nigetha undu urorwo kana undu wikwo gwitu Nyandarua ri kwa ihinda iraihu muno twikarite tutari na barabara itu irakirwo ta miaka 2 mihituku turagia rami na Wanjiku wa Muhena arakiruta wira muthaka na koguo no wega atongoria matuike andu mena wigiririki twamaheire wira na maturutire tutikamamage thutha ni tumahoere maundu macio makorwo mari mega niguo ni korwo mundu ahota kuhingia uria augire ni agwika ri ona korwo tigana kwa igana ri at least tugakionaga ona korwo ni 80% kana atia 80% na atongoria ngigitutongoria uria gukiagirire bururi witu wa Kenya no ukinye gikiro kiiguru muno makiria uria kana haria tukiri tugithia na mbere na gukihoera bururi witu na atongoria aitu na ndukana noge muthikiriria kuhoyagira mutongoria wanyu Ngai ni acenjagia maundu na Ngai gutire mundu atangicenjia na Ngai ni ekagira undu thiini wa mundu agakorwo agikira undu thiini wa mundu ugakorwo uri murigo nginya agakorwo agikatia akiwika koguo ri murigo wa thondekerwo barabara murigo wa maundu ma thibitari na maria mangi turabatara turita a Kenya Ngai arwekira atongoria aitu mirigo eno nigetha mone ni hagiriire na meke uria gukiagiriire na iguru ria mothe tugacokia ngatho makiria nginya ni thayu Ngai atuhete turita bururi reke twage gutiga ho tukorora mwena umweri keturore mwena uria ungi ninge mwega Ngai ni atuhete thayu kwi mabururi andu marokanirira kwi mabururi andu ni bara rucini hwai miaraho hwaini no Ngai witu ni atuigwirire thaga tuhe thayu turita Kenya reke twendane na tuhoyanagire thiini wa Kristo thengio muno Rachel Njenga wi kuria gwitagwo Iraq Baghdad murata witu wi haha etagwo Mhesh wamire wa murungaro onawe mundu reita Lucy Watwana thengio muno Lucy Watwana shushu wendo wikuria mwena wa Magana urauga wi present sana na nikyo turarora message ya kuria gwa 22989 machine ya Rembesha ni otwetereire tuhe muhotani ndiri irahota diniki umuthi imeka sana no ni gukora gituhe muhotani witu ina feel uria tungigikwira ritha 11 riu na ndagika 19 ni ugure voucher yaku ni twashererwo hanini gukorwo na muhotani witu wa mbere ndugakiurie niki tutari turatangatha no wehotanira ngiri 10 ni machine itu na Jeff ni arakirora undu ucio nigetha tukorwo na muhotani witu wa mbere nigetha mbere ya thinasara tukorwo na muhotani witu wa keri na githakia hagari yari kwina ahotani eri ashiringi o mundu shiringi 500 na tondu wothe wikaga na gitumi kiega kuri ndore metikitie ri tongorowe niwe wetereirwo kuria kwa pay bill ya 525241 account ukire Inoro amount ukire shiringi 100 tumanga shiringi ciaku 100 tumanga mbeca ciaku tumanga tu ya ukoro we niwe wetereirwo machine itu kiuga ni guthondeke koguo ri ukoro wi ku
nä gå tirä ndå tagäkika må ndå mothe nä kwa wega tokorwo necereirwo nä getha rä rä må thikä rä ria witå arä wehotanire akorwo ingä nä akorwo ingä tokorwo nä weyetereire tokorwo nä kä yacererwo må thä ndagä thiä kå rä a kwa 5241 account inoro amount ciringi igana rĩmwe na ndä korwo njega må no makä ria nä ithuä nä tå gå kå nengereria rent nä tå gå kå nengereria mbeca cia kå rä ha thitima nä tå gå kå nengereria mbeca cia kå rä ha maä nä tå gå kå nengereria mbia cia kå gå rä ra ciana nguo cia thigå kå cia Easter nä reke tå ciethe o tene wacha tutafute pesa za Easter mapema Easter nä tå koragwo tå gä travel na rĩmwe nä tå koragwo tå gä ikara å guo kä å ria Easter wenge ndiahotire kå inå ka Easter wenge ndiahotire gwä ka å rä a ndendaga tondå wa mbeca mweri å yå rä å tanathira wä hotanä re mbeca cia hä ndä ya Easter na haiko mbali sana ndukone ta haraihu må thikä rä ria koguo gwä banga tene nä guo gå koragwo gwä kwega na å rä a wä ikaraga ebangä te ndahobanagä rio nä maå ndå nä kä o tå ragä kå ririkanio tå gå wakorwo kä rwo ciringi igana rĩmwe reke cikå he hotani må thenya mwega kuma må ciĩ mwega wa rembesha maisha geto wa njirå wa Fausto getika wa karå wa nyå na tå kä rä o hau kå rä a gwa 22989 Inoro Shesheni hakuhe nawe. tumangeithi ciaku cia muthenya wa umuthi no mbere yo etagwo murata witu ugwitwo Josephat Masharia agakorwo keina rendition ya You Raise Me Up agakiuga ni ujoyaga Biriadede nagai gitarinya madena moka gore kari toyero wihehinya kwenterere girentanie okay waranere nanie biriadede nagai gitarinya madena moka gore kari toyero Inoro Mugen Mutare Murugamya wa makombe Warianama weno we wakwe okwo kona dwathe matige hokeka mumehoki tidero ne morume yidikwihoka inyawa baradhi ewatuye jerairi ya ineitune jorodani ukimishokya na dudha Okiareria rohu horoge koigwa mwana waku otige hoteka Jesu ni ujoyaga ukahaishia irema ni wonokagia yehu kanyoine dena hinya muike dena hinya
Amen, amen, amen. Tiwe ni warageria ruhuho na rugakuigwa na tukiri mwena waku Ngai kana uri mwena witu Jehova ithuĩ tũtingĩhoteka ona hanini tondu we wi Ngai wa kwĩhokwo nama wi Ngai wa kwĩhokwo na gutiri ũngĩhoteka uri mwena wake. Amen, amen. Thank you so much mundu gwitwo Josephat Macharia rwĩmbo rũu rwaku rwega rwĩtagwo nĩ ũnjoyaga rũinĩtwo na gĩthũngũ You Raised Me Up na kĩagĩgĩikara thĩ agĩkiuga atĩrĩrĩ ni wega agĩgĩkĩruina na kĩ na gĩkũyũ na nĩekire wega na Ngai arotuoya tondũ nĩ kuoyanagwo rĩngĩ nĩguo nĩ kuoyanagwo rĩngĩ na guoko kwa Ngai gwakuoya-rĩ gũtingĩkũrekia aca gũtingĩgũcambia gũtingĩgũtiganĩria gatagatĩ. Hapana. Ngai ndangĩigua wĩru atĩ nĩ wambararie mũno atĩ nĩ ũtongire mũno nĩ ũheirwo promotion wetwo ĩtagwo atĩa waheo harĩa ha director waheo harĩa ha manager andũ ingĩ makwĩraga atĩrĩrĩ more grace but grace yaingĩha-rĩ makarakara ni manajiwe niki nginya andu makihitanagia ni undu wa progress. Mwari arata no mundu agakũmena tondu ni wagia na progress na mukatuika thu na murari arata guko kwa Ngai kurokuoya na kuoya mundu iguru ria maundu macio mothe kuoya mundu iguru ria maundu maria mundu abangagirwo atekumenya kuoya mundu iguru ria mirimu kuoya mundu iguru ria mathiri kuoya mundu iguru ria maundu maria mothe mangibangwo muhuro uyu wa riuwa thini wa Kristo Jesu. Amen, amen. Ona hatikiri mwini wetagwo ate wainire kuna watu na viatu etagwo ate murata ucio witu ri ndu wa gukorwo ati ni ngoragwo ndi mwana uyu ngi muno ri augire kuna watu na viatu duniani gwiciria atondo oragia rafiki yangu mpendwa atidagia wacoka wamena niki undu cio kamurigithia muno tondu makihoya mahoyaga hamwe makihoya kwambarario mahoyaga mari hamwe kaiteithia miri kaiteithia rusi kaiteithia mukahoyanagira na tondu mahinda ma Ngai matihana ma mundu ri agakiuga Kenya benyite rusi ndimuhe giki itanahe miri giake ri rusi reke ndimuhe giake nake miri akarakara mukahoya na mundu muthuri wa heragia kamwira maundu nigwiciria thaici tukiuga Jehova aratuoya rehe tukainite rwĩmbo kamuno makiria rwĩtagwo guoko nĩ gwaku gĩtagwo Suzimo kiraga Jehova guoko nĩ gwaku ndingĩkũnengera mundu ũngĩ na koguo ni no nyende kiumia gĩkĩ ũnengere guoko gwaku Jehova ni wanjiru korwo andu metikia Ngai ni oyanaga Ngai no amoye ni njui Ngai no agũikaririe kuria guothe angĩgũikariria no agũikaririe gĩtĩ-inĩ no atuĩke certificate ciaku kuria kũrabatarĩkana certificate no atuĩke mũkwarĩrĩria kuria ũrabatara kwarĩrĩrio Ngai no atuĩke kĩrĩa gĩothe no agũtuĩkĩre kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gũtuĩkĩra. Amen. Na rĩkorwo wamwĩra kiumia gĩkĩ Jehova guoko nĩ gwaku ndigũkũnengera mundu ũngĩ nĩ ngũkwĩhoka we arĩ wika tondu mwĩhoki mundu nĩ mũrume mundu wehokaga mundu ri koragwo ari mundu murume na ni muturĩinĩ wakwa ni ndirutĩte tu kwĩhokaga Ngai hatarĩ na gũkorwo na nganja na kũmwĩhokagira maundu manene na manini nĩ wĩreke ngwĩre twĩhokagira Ngai maundu marĩa manene no na maya manini twĩrute kwĩhokagira Ngai ona maya manini ona kwĩhokagira Ngai maundu marĩa ũtangĩhota gũtumũka wĩre andũ tondu rimwe gukihoka Ngai na kumwihokera maundu mothe mundu onaga tari uhinga tugira mundu ni ndirahokeire Ngai kindu fulani he maundu itangihota kugweta no wihokere Ngai nginya macio utangihota kugweta ona macio monekanaga mari ma wana muno makiria ni akwihokeka. Amen, amen, amen. Na ndatiraga ndariatira apana ndariatira thaa 11 riu na ndagika 29 thaa 11 na ndagika 29 tugukorwo tukinyitanira na ndungata ya Ngai uria gutuhe kiugo gitu gia keri na njira nguhi muno makiria rucini rwa umuthi koguo muthikiriria witu tugithie na mbere na kurathimwo na tugithie na mbere na kwaririo ni Jehova muthenya wa umuthi ndugakiriganirwo kuingira kwarembesha maisha ni turamenya maundu ni maingi mwisho wa mweri
na maundu maya ni maito tutingimorira tutikumorira ithue acha tondu ithue tutikire na guoya uria tugwika ni kumetikira ni maya matwetereire tuike atiri tuhingie ri ithue ni tugwika atia ithue tutikumorira ithue ni kumarora tukumarora na tukwambiriria kumarora na kwamba kuingira kwa Rembesha na ciringi 100 rora maundu macio na ciringi ciaku 100 kuria gwa 5241 account Inoro wigurire voucher nigetha uhote kwihotanira no ucenjerio muturire na ciringi 10,000 ciringi 50,000 ciringi 500,000 ciringi milioni 1 milioni na nuthu milioni 3 kiumia giki giothe tukiambiriria mweri mweru muthenya wa rucio. Good, urehothania tena no wagithie ni ngutho wathiruka. Thank you God. Mwini ucio tagwo Nyota Ndogo. Thank you so much Nyota Ndogo. Uru no ruthakirwo hindi ya kihonoko mita. Ni githa kia ona no twire murata ugwitwo riri ni tukwira wa Karedi wa Deithi agatuthakira hindi ya TBT. Riu ri mundu arabatara kuingira kuria kwa 525241 account Inoro amount ikira ciringi 100 the wa ndagika 20 tuko twina hotani area ciringi 10,000 o mundu oya thimu yaku wanyina gotho witu thi hara M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number ikira 525241 account Inoro amount kila shiringi 100. Asante sana. Rwimbo rukainwo ni mundu witwo Suzimo guoko ni gwaku. Tugicokereria ni tugukorwo na ihinda riega rwa kuigua kiugo kia Ngai arithi na sararu etigarite ndagika 28 ona kwaraniria nawe na 22989 kwaraniria nawe na Facebook ya Inoro FM kariganirwa kwa 0722 igira mushie wa WhatsApp. Shesheni hakuwe nao. Bwana wera, akaya
Inoro Mugi ni Mutai. Asante sana mudo gwitwa Suzi rwimbo rwa kurwega mwathani kaba unyitite guoko ariwe mudu wa thi ni anogaga kana mudu wa thi ni agiaga my emotions rimwe ona ugiukira na mood muru na tikwenda tikwenda ugiru umuthi ndira kunyita guoko na we bange kana ngunyitire muno ngunyitire muno andura ndeithia utiro ndo haroka taru ri urukira kodu by the way no urakari ni mundu uria wendete aguthukirie muthenya uru muno makiria wigu tongirikania andu othe na maundu maya ni mahanikaga to makoraga andu maciaritwo na thakame na mwiri niguo na koguo nengera Jehova guoko akonyiti ariwe na ni ndurajuga mwihoki mundu ni murume. Amen. Rwimbo rũu rwa Suzimo rwatukinyithia thinashara ya tigare ndagika 23 tugethera rukawega Monday morning kuria turenda gukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai ndagika o nini tu no mbere yo ni wega tukuririkanie kuingira kwa rembesha maisha na ihenya 525241 account Inoro amount shiringi 100 ugakora tiwe ni wakorwo imuhotani wa shiringi 10,000 kana turetha ahotani eredeka itari kuraya thi wa ndagika 20 525241 account Inoro amount 100. Asante sana. Karibu sana ndungata Roshine Rwega. Amen. Good morning. Good morning to Ajiro. Kuhana atia? Ni kwega Ngai ni mwega. Ngai ni atikite wega. Yatuhete rĩera rĩa kĩrathimo. Amen. Muthani roho ucio. Amen. Turi na wakarura Roshine rwa umuthi. Nake nĩ wakarura nĩ ndamugeithia. Ndageithika muno mutungatiri. Geithika na Ngai amũrathime nĩ mũruta wĩra mwega. Amen. Ngai amũririkane muno. Amen. Karibu sana geithia muthikiriria witu. Na ugikimwira witagwa ate na kuria ugitungataga nigetha tugitwarane. Muthikiriria witu wa session ya radio ya Inoro rucini nigukugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani haria hothe ungikorwo uri amaritwo makwa njitagwo ndungata ya Ngai muhunjia Mwangi wa Macembe kuma na Gospel Fai na mahinda maya ni tu kwenda gũthikĩrĩria kĩo kĩa Ngai rucini kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ wa Jeremia 17 kuma kamuhari 5 nginya muhari wa 8 na nĩngũkĩrĩria ndungata ya Ngai wa Njirũ thomere nĩgetha tukiigue wendo wa Ngai ũrĩa Ngai enda. Jeremia 17 kuma 5 nginya 8. Jeremia 17 5 to 8. Rika wakorwo ni akinyite ho irauga atiriri Jeremia 17 githetigo Jeremia 17 kuma 5 to 8. Mwathani ekuga atiriri mundu uria undirikaga akehoka mundu akaiga mwihoko wake hari mundu uria uri rukungu-ini akoragwo na kirumi. Mundu tocio ahana kihinga akiri weru-ini, kihinga akirakura kundu kumu rukungu-ini rwa cumbi rutangikura kundu kindu ona kindari wega ona uriku onaga. Kurathimwo ri ni mundu uria wigaga mwihoko wake hari nie Mwathani. Turakinya muhari wa kigana wa 8. Muhari wa kana na kuga atiriri mundu tocio ri ahana ta muti uhanditwo ndere-ini cia ruwi uria utambagia miri yaguo hakuhi na mai. Riria kwagĩa na rugari muti ucio ndumaga, mathagu maguo maikaraga marurite hindi ciothe.
Amen. Uri gukirikaniro gya kukiga. Mwathani akumie muno muthikiria itu wa radio Inoro yokia Ngai onakoro Bible ni turagithoma Bible thebo no yo tondu nige itiko nyingine andu mahote gukinyirirwo ni gukumwega yokia Ngai kigite thini wa Jeremia iyo 17 mweri wa ithano mundu kugwatwo ni kirumi ni uria rihokaga mundu kana akehotora undu o wothe ehokete hinya wa mundu mundu cio amutika handitwo kundu weru-ini kundu runguri-ini kundu gutari wega ungikinyira mundu mutisio no mundu mwihoki Jehova ahana muti muhande mitaro-ini ya mai uria ni ati uciaraga iko ya guo ya kinya na ndungicererwo na ndungitira tio rucini rwa umuthi ni ngwaria kanini uhoro wa kwihoka Ngai na Ngai no ama ni tondu kio Ngai mundu othe wihokaga mundu wa thi mundu othe wihokaga hinya wake ahana kamuti kahanditwo kundu weru-ini twanona mitio nginya ni hurukaga na ikaga riri na ikaga hinya no mundu othe wihokaga Jehova agamutura mwihoko muturire-ini ni ati ahana muti muhande mitaro-ini wa mai kana kundu kwi rui ruthereraga muti ucio ni uciaraga hingo ya guo ya kinya na uturaga wi mururu muti ucio ndungihoha nduri hindi ungihoha uturaga wi mururu uguo niguo mundu arihokete Jehova hana uguo ni gwari rucini rwa umuthi andu aitu ni wega twitikire kwihoka Ngai uria utura muoyo tondu mundu uria utehokaga Jehova ni mugwati na aria twihokaga andu macokaga magatutirika tondu ni turiketi gugwatwo ni kirumi no twitikire kwehera uhoro wa kwihoka andu othe kana arata o mundu o ona kwihoka we mwenyewe ni ugwatitwo ni kirumi twitikire kwihoka Ngai uria utura muoyo twehoka Ngai ni tondu muthikiria ona ungineho thi yothe no tuhu ona maundu mothe ona indo ciothe ona thamaki wothe ona utonga wothe rekei tuhoe ndaucokaria ngatho rucini rwa umuthi Ngai ni tondu wi muthingu ona wi muhokeku Mwathani gutiri Ngai ukoragwo atariĩ tawe aria othe makwihokaga Ngai ni utwaranaga hamwe nao aria othe matakwihokaga makaihoka na makehoka andu a guku thi makehotora maundu makabanga maundu tondu ni magateithio ni andu acio ni mariketie kugwatwo ni kirumi Ngai witu mahana matire riri maya acio mehokaga Ngai witu matire riri ona uriku na matura mahana kindu gya guthiretario no aria makwihokaga Jehova magagwetagirira ni maruraga Ngai witu ni matugaragiria ni mambaragia ni mahaithagia gitio kinene Ngai witu amatu-ini ni twagutia rucini rwa umuthi yathikiriria itu ihinda riega kiumia kiega kia thayu ithia gukwihoka na gukwirigira Ngai tucaithie gukwenda ririkana ndungata yaku Wanjiru umuririkane murathimire uge muingi murathimire kwendeka murathimire ona uge wa kiugo giaku mena karuga wa nyutu marathime no meke wega ceceni itu ya Irororo ndamiga moko-ini maku turathime na utuikega tuhingurira muthenya uyu tuhingurire kiumia giki rathima andu aitu othe makiumagara rathima andu othe makiumagara nitukoretwo tuguthaithite twikuhoya mbura ithuĩ ndungata ciaku ni urete bururi mbura nitwagucokeria ngatho tondu Ngai nituconorete na ni tondu wa Jesu Mwathani witu ndahoya ndagucokeria ngatho amen Amen, amen. Amen. Thank you Nikiu. Gwiciria tuma hamwe kiroho tondu ni twakorwo tukiaria muno uhoro wigie mundu uria ukihokaga andu kana mundu uria ukihokaga mundu akoragwo akiri murume ni wega kwihoka Ngai na nitugukiugite na twakorwo tukinyitana na muini ugwitwo Suzi haha agitwira uhoro wigie kaba kunyitwo guoko ni Ngai na akahoya Ngai ari wa munyite guoko. Thengi muno ni undu wa kiugo kiega rucini ruru Ngai arokurathima. Amen. Na twerekeire gukihinga thereruka mweri wa gatatu nigetha tukiingira rucini thereruka ya mweri wa kana. Niguo Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa thereruka icio ciothe twakorwo nacio mweri wa gatatu. Amen. Amen, amen. Ngai akurathime na gwike wega ndungata. Wanjiru ni wega gutura tutambulite Ngai na tumwendete. Na tumuigite haria hagiriire. Ni uhoro wa ma. Ni wega kuiga Ngai haria hagiriire tumutie muno tondu ona mwana atia ithe take. Ngai aturirikane. Amen, amen, amen. Uwe na wakati mwema. Amen. No kigeithanie muno. Nigugeithania. Asante.
Thank you. Kiugo twathoma kuma Jeremiah 17 murago 17 verse 5 to verse 8. Kogo muthikiriria witu na ihinda no agithome badai ari wiki. Thinashara riu yatigaria dagika 15 15. Ni na dakika ici nini reke tukuririkanie gucera kwa Rembesha na reke tukuririkanie ati uhotani waku muthikiriria utwaranaga nginya na vouchers ciaku. Uhotani waku ni utwaranaga na tigiti waku uria ukoretwo ukigura tigiti noguo mieke yaku ihotanira ikoragwo ikiongerereka. Ni wega kwaga kunoga, ni wega kwaga gukua ngoro, ni wega kwaga guikiria moko uhoro-ini wigie kugura voucher. Ikirira muno makiria gucera guku kwa Rembesha tondu kerira na gutire hende ona imwe ugatuika ati mbeca ciaku ni ikorira tondu muthenya ukiaga o umwe tu ndagika ni imwe tu ya gwitwo muhotani atariu he mundu wetereire acenjerio muturire na ciringi 500 marina murata mwenzake tondu hari ungi nake ukuinuka na ciringi 500 ithui turakwira uhoro wa 10,000 urabatara gwika atia we thimu yaku thi hareha M-Pesa lipa na M-Pesa igire muci wa Rembesha maisha 5241 account kira kiugo Inoro amount kira ciringi 100 wona meka uguo ugakorwo ti wewe na kanyaga ukorwo kihotanira ciringi 10,000 iguteithiriria kuriha capital bill tu ire ciana citu nacio irokete iraroka kuhinga cukuru ri ndugitikire gwika uguo ndugitikire gukorwo ati tukuregiria bia cia shopping cia rent agikorwo urihaga 10,000 guthii nathi ona kana cia school fees mwana witu ni 5241 account Inoro amount 100. Asante sana. Aha, thank you so much. 0722200720 no hore na beno nigetha ukigeithie murata waku no kimwire good morning umugeithie na thiguku ya Eid ndukariganirwo kuingira kuria gwa 22989 ona kwa nituguthoma message tariu niturona Sound City wa Matara githaiga wa Shira wa Thome kuria Mwea Kiuri wa Ruben emwena wa Molo Ngugi Mutoga kuria Gatundu North niturona Drago wa Farm kwa Wasagana geithika muno makiria. Thank you Robert Dikoni Gashahi wa AIPC Rugai na Ikurus Majoka Mwaturi Molo murata witagwo Simon Maina Baba Koi we haria Gatito geithika ona murata Francis Gabana wa Nyabura geithika muno Fauru Mithamo wa Subukia Mwagida wa Onawe wa Mathina wa Jororoko Shakareli familia wa Nyoike wa Beaver Industries geithika geithikuma korejunge murata we haha witagwo Gitau wa Tarbo. Good morning na ihinda riega na kukura kwa Inoro FM re aremekinyite ni hamwe na mundu gwitwo Oscar Mwash hawa Adams Rose Mutoga ndu na mundu gwitwo George Kirita. Thank you so much. David Wajirida kuona Zakayo wa Subukia. Thank you so much. Ndu na mundu gwitwo Rakeri Mwangi na Ume Mwangi mundu gwitwo Kariuki wa Muthani Gatho Lucy Jiro Benjamin Nyaforo. Thank you so much. Kezie Gitao Muriuki wa Nyamatamu Butchery ona wenda kuona ndu na mundu gwitwo My Preacher Jeff Duruhu. Thank you muno makiria aciothe makinyite kure muno wa Inoro FM Facebook page agikorwo wakinya kuuka like guthuka mwena ucio na ihenya muno makiria. Niturakena ni undu waku we kunyitanira na ithuĩ thereruka Monday ya tariki 31 mweri wa 3 2025 geto wa Njiro wa Fausto geto wa Karura wa Nyitu na turi na murata haha wetagwo murata uyu witu akiingira na rwimbo rwake rwega Dennis Degwa oro haha turi ndukariganirwo kugura voucher yaku ni mathaa kana ni ndagika cia muthia ni tukorwo na muhotani wa ngiri 10 umuthi kuria kwa 52 for one hagiricia kwa cia thiriri oro haha turiri ihindo tariri noguo tugacokeria Ngai ngatho akoro muthikiririe oro haha uri ihinda tariri wahota kwiyamukira ciringi 10,000 kuria kwa 5241. Asante sana. Karibu Dennis oro haha atore thutha ucio mukira thimu yaku. Then no yo mo kono
Thank you na tugukorwo tukiumira na rwimbo ruru no kwa ihinda riri. Good morning. Shiro Ni kwega rucini. iya wanyeto hau sanegi kuma kwa John Martin Nyandindo. Ndageithika. Gwenda kwarahura andu aria tuthoma na kũrĩa Ndũndũri Center. Mageithie. Na andu akanyotu othe ndimere magena muthenya mwega. Ona etinda thayo muthenya wa kirathimo. Thank you so much Baba Njau wa Heho Shopping Center, Pastor Gatifa Gitau, ona rucini rwega wa Franje Marimari wa Korea Kikope, Kariuki Mushufi wa Gathambi kuma Kirenyaga, geithika rucini. Good morning Inoro. Baba sana wa Karurane wa Kigogo initeto Nyeri. Thank you wa Johi. Ene jemrare na weekend njega jire patoni wa Kangala okeo haha. Na godiri wa generation fane kyali hala sikalo lengo ne wa Kigogo iniginya maina wa magolo lebecha maisha. Barikiwa sana muthenya wa kirathimo. Mundu gwitwo wa Johi na mwikari waku mwena ucio onake akigeithike. Turi na wa mathina onake ni arakiuga tugeithike, ni twageithika wa mathina. Murata witu gwitwo Emma kuma kuria Munyu Thika. Good morning to you. Hello morning. Ajiro Kwega muno wa kamano. ejoke jejeria murata hausi wa Karura. Ndageithika muno. Emwe dizeria idi njega muthenya wa umuthe ndegwa na thiguku. Emwe dizeria muthenya mwega njoke dizeria patron Dr. James Murithi wa Kangala CODW na ithera murio theria maragwa. Asante sana. Thank you. Geithia imai mam Rachel Jerry Boro Ekirwara Samrak mamin lo mirwa jiko wa Mushero ageithike muno. Asante sana MC Gashohe Between tunakuanga na yeye huku Royal Media Services. Tuageithika muno shirwa mami muthenya mwega. Good morning Inoro. Good morning Shiro. Kwega bio. Wakinya turi moro. Ageitheria wa Karuci hau muno. Geithikite muno wega ta wega. No jitagwo Beni Githukuma turi moro. Kenya ditheria muthenya mwega mundu gwitwo Muhia wa Iria akoragwo mirima mitatu murimo wa gatatu. Ati muhu wake moria mukorombothi. Ikario thia turi moro magena muthenya mwega ni Beni Githukuma turi moro. Chonjo. Asante Ben. Geithika rucini Reverend Chaplain Maina Jage wa kuma kuria Eldoret muthenya mwega. Philip wa Jogo we Mau Summit rucini rwa kirathimo. Good morning. Hello. Shiro Ni kwega rucini. nitagwa mugo wa ndira na ngetheria wa Karura hau wi. Ndageithika. Ule geithie mundu wetagwa Waitha wa Maguru ri. Ndagita wa Gaceri na wa Muheci wa Murungaru ri. The masikiara huke. Thank you. Asante sana muthenya mwega. Mwena wa WhatsApp tukire na Joe Kiabati mwena wa Iria-ini. Thank you kama wa maspika kuma Kahatia Muranga. Murata gwitwo etagwatia Githaiga Rambo wa Ruirie. Asante sana. Sa Nixon Boro wa Dugire kuma Kidaruma. Dere bwana John T. John ona wewe murathime rucini rwega. Thank you tugethereruka murata witu tumukumia Yesu Kristo mahinda mothe. Boro JMD wekore mwena wa Mugoga Thika. Johana Waititu thegio wekore Kinali. Barikiwa sana rucini rwa kirathimo ona we Ngugi Rockstar kuma Itingi ithatu nitwageithika muno Monday njega Fauru Ngugi wa Kibaũ-ini na reke twamukire tu o imwe nigetha tutirihe session ino ya morning greetings. Ni kwega rucini. Uyu ni Pastor Gatifa wa Gitau kuma guku Ruburi Gatundu ya Muhuro. Reke ngeithie thukuru wa Joyrad Academy kuria Gatei Gatundu ya Rugongo na nituhingite niturahingire Friday. Twacoka mweri 28 mweri wena koguo twina ciumia njega. Tuke ngeithie aciari akwa me guku Ruburi wa Muguma. Mugwambite ni ndamuigua. Thank you. Tutiake higa session hiyo. Ini na twakigeithika muno geithisha muthikiriria wothe uri uratuthikiriria rucini ruru 5 minutes to 6 am tugaikuririkania voucher yaku ni kure muno wa 525241 account Inoro amount shiringi 100 okorwo imuhotani witu
wa muthenya wa umuthi mwana wito ni 5241 account Inoro amount shiringi gana rimwe. Thank you. Na tutana thoma kiugo kuma thimo ithatu muhari wa ithatu ri tugaira patron. Thank you so much. Ni kiugo kiria ututumire kuma muthenya wa mbere wa thereruka mweri uyu wa gatatu ginya muthenya uyu wa mwisho wa thereruka week thereruka March thereruka March. Thank you so much. Na tukuhiga na kiugo kia thimo kiugo kuma ifuku ria thimo ithatu muhari wa ithatu ngai akurathime muno patron Dr. Muriithi wa Kang'ara HSC OGW kiugo utugi na uhoro wa mari ndukanareke iguthame cioherere ngingo ciandike kihegere-ini giaku kia ngoro koguo twaranaga na uhoro wa ma ndukanareke uhoro wa ma ukume ona hanini. Na tukihinga mweri wa gatatu tukiingira mweri wa kana turirikanie uhoro wigie choices ni matua chances ni mieke na tutigakiriganio ni uhoro wigie changes si ithatu ni twaranaga muno koguo tungiciukia mweri wa kana ati maundu maria tugucagura kana maundu maria tugwicagurira tugwituira no nginya rimwe tukoyaga chances mieke nigetha tukahota gwika atia kuona changes kuona maundu marishenjia. Very nice. Thank you muno makiria Wanjiru. Ni ngatha muno makiria murikiria wa Inoro FM ni gwetikira kuntenera hamwe na ithuĩ mathani makinya makoro tukio haido citu ngai agikenda cemani muthenya wa ruci zitagwo wa Karura wanyu tu. Thank you so much. Muthenya wa kirathimo na thigũkũ njega muthikiriria witu getwo Wanjiru wa Fausto. Karibu sana team Hagaria Rwĩmbo rwa Dennis Ndegwa oro haha tũrĩ no mbere reke twĩre Jeff. Good morning Jeff, happy Eid. Happy Eid. Good morning. Good morning too. Eid Mubarak Eid Mubarak. Twi haha nĩ tũrokire kana nĩ ndokire kabi nĩ tumonake haha nja nyokabi Nyoks yes nĩ tumonake haha njira akĩmenya nĩ akwĩra ũtũgeithie ndikwendwe gukiwa ni aragiuka ona ni erehe monakio haha na ni ndona ni aturehera thigũkũ manyoka bima auga tu surprise rucini ni mudano kuginya na bagi kayo kirira kuhariria thigũkũ yo thaa cigana Mbona baba ikaraga webangite niguo ni mwatiriha kigia iguthenya mwega antu ake na kumuona. Karibuni. Asante thank you. Kana ithuĩ tutonye haya sawa. Thank you very much Wanjiru wa Fausto mari na mundu gwetwo wa Karura wanyu tu riu na ithuĩ muthenya wa muthi ari muthenya wa thigũkũ tutwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya cihande wega thaa 4 cia rucini. No muthi ni muthenya mwega, muthenya wa kirathimo kuri a Kenya othe tugikiambiriria muthenya wa muthi reke tutwarane hamwe nawe ikinya wa ikinya. Good morning muthikiriria wa Inoro FM o hare hothe ungikorwo ri tugucokeria ngatho na tukwira ni muthenya mwega, muthenya wa Jumatatu na ni tariki 31 mweri wa gatatu. Umuthi ni muthenya wa muthia wa kana muthenya wa muthia wa mweri uyu wa gatatu tugucokeria ngatho riu kuma thaa ici nginya cikihande wega thaa 4 cia rucini. Mbere ndane kwamba guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina thutha ucio tucoke tuingire thiini wa tafarira ya kuhagaria. Good morning ari thaa 1 kana thina cia rucini. Karibu sana. Inoro Oroshine. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka thayũ nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara ngũmenyithie mohoro na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Thĩka
na thirikari ya kaunti ya Kiambu riu nirikitie kurugamia cira igoti-ini ikienda kuhotomia mwako wa thoko ya Makongeni ko iria ikoretwo egomeirwo ni ndũgamo ihinda iraya. Tabarĩra ĩragucanĩrio nĩ thirikari ya gavana Kimani wa Matangi na mũmbunge wa Thika Alice Wambui wa Ng'ang'a, o mwaho kiuga nĩguo aramirũgamĩrĩra kĩmbeca wa Matangi rĩu aracukĩra thirikari ya bũrũri mahĩtia ma gũkorwo ĩthugundĩte njama ya gwĩtahĩra gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda kũrĩa ndũnyũ ĩyo ĩrakwo. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrũgamĩtie gwakwo kwa ndũnyũ ya Ngũriba Thika thutha wa nganja gũtumũka igũrũ rĩa nũ ũbatiĩ gwaka thoko ĩno gatagatĩ ga thirikari ya kaunti arĩa nĩo marũgamagĩrĩra thoko na mũmbunge wa Thika ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire kĩgĩna kĩrĩa kĩheanĩtwo gĩa gwaka thoko ĩno kĩa mũigana wa ciringi mirioni 50. Gũkinyĩria rĩu obitha thirikari ya kaunti ya Kiambu maigana ũna nĩ magurarĩte na indo cia thirikari ya kaunti igathũkangio nĩ mbatoni ya nyanake iria irarangĩra thoko ĩno ĩgĩakwo, hamwe na maobitha borithi arĩa maigĩtwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe makĩrangĩra thoko ĩno mwaka ũgĩthiĩ na mbere. Chini simu tulipigiwa kaambiwa kesho asubuhi tupatane base. Na kaa venye uko kijana wezi kataa. Tukalipiwa gari katuleta hadi huku. Hata mwenye ametuitia mboka yenyewe atatujui tajiri ni nani. Mwenye tu mnaweza itiwa haso na nyi wenyewe mko haso. Mna tu mwende bo. Rĩu thirikari ya kaunti thiĩte igoti-inĩ nĩguo igoti rĩrũgamie waki wa thoko ĩno nginyagia kũgĩa na ũiguithanio. Gavana wa Matangi akiuga ti gwakwo gwa thoko ĩno kũrĩ na thĩna, no nĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 6 ũrĩa ũrakwo thoko ĩno ũramererio mata ũkĩenda kwĩgwatĩrwo. Rĩu mũndũ athiĩte agetonyereria hau gũikaranga hau ũcoke wone mũkiuga atĩ mũrĩ na ĩka 6 ũgathiĩ wakora nĩ harĩirwo ĩka ng'ima nengĩ na ndĩkagundũrwo thaa ici. Mũndũ agũikaria hau ikarithie mwaka mũgima mĩaka 2 mwaka wa 3 oime thoko ona ndĩnarĩka kana ona yakĩrĩka no nĩ araimire na ĩka yake hau. MCA kuma kaunti ya Kiambu makoretwo makimenereria ciĩko cia ambunge kũingĩrĩra wĩra wa thirikari cia kaunti makĩenda ambunge aya kwaga kũhahatĩria gũciumĩkĩra na gũkorokera tabarĩra iria iratwarithio na mbere matũra-inĩ, tondũ nĩ maramenya ũrĩa mareka ti kwega na gũtiagĩrĩire nĩkĩo maraihũria thigari. Tarũ ũngĩthiĩ Ngũriba makĩria wa thigari 200 nĩkĩ ireka kũrũgamĩrĩra thoko ĩrĩa irehetwo kũrĩ andũ a Ngũriba. Andũ acio Ngũriba kwarĩ na thoko kaunti yakĩte hau, andũ acio mokire magĩtharia thoko yakĩtwo hau nĩ kaunti makĩingata traders magĩthũkangia indo ciao. Thoko ĩrĩ kwĩyatangathwo nĩ county government nake agacoka agathiĩ agetherera maũndũ managi agathiĩ akarehe mũndũ ũngĩ akauga nĩ araka thoko ĩyo. Nĩ twarega gũcokera gĩko kĩrĩa gĩekirwo kũrĩa Kĩganjo. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mũingĩ na onjoria kũrĩa gĩcigo-inĩ kana icigo-inĩ ngũrani cia Mũrang'a nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra cia kũgacĩrithia mĩako ya barabara cia mataũni-inĩ. Mũbango ũcio ũrĩa ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya gavana Irũngũ Kang'ata wĩrĩgĩrĩirwo kũhe mataũni riri na ningĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria taũni ya Gĩtugĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathio nĩyo ica ikuhĩ mũbango ũcio kũrugũrio ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩno, gavana Irũngũ Kang'ata augĩte tabarĩra ĩno nĩ ya kũgacĩrithia wonjoria taũni-inĩ nene mĩena ĩtiganĩte. Na programu ĩno yaumanire na aikari a taũni cia Mũrang'a, koguo makiuga nĩ makwenda broti ciao onacio cithakare. Augĩte thirikari ya kaunti no ĩgũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra ici nĩguo kũnyitĩrĩra wonjoria. Tuoka Gĩtugĩ tũgĩthiĩ Kĩrĩa-inĩ tũgĩthiĩ Kamune na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka gũkũ Gĩtugĩ. Niĩ ngwamba gũcokeria gavana witũ ngatho, ngĩcoka ngĩmwarĩria ngĩmwĩra nĩ tũkwenda barabara, nĩ tũkwenda smart city Gĩtugĩ na akĩnengera smart city. Mũtiakĩmuona haha. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio na njĩra nene, onjoria magĩtarĩrio ũrĩa marathĩnĩkaga na ũrĩa rĩu megũteithĩka. Tũkenete nĩ Kang'ata tondũ akanake arĩa marehaga iratũ rĩu maragĩrĩra pavement igũrũ, matiratinda magĩũka kũigĩrĩra makonia. Angĩkorwo nĩ atumia arĩa marendia thũkũma gũkũ nĩ tũrona nĩ marakena tondũ onao marenderia andũ me smart
akorwo ni ndoro gutire taru ni ngigiana guku thiini itaragia matoro maya ndiragiaga ona ndina maguru matheri ndingirete kije kuingira kuruga magigi no riu nginya nduka ici ciina ku thiini mwaga ni kwahinguka mundu uria arogama ha stage akigia na ku thiini ni akwenda kuona kiria kiendagio na guku thiini na agathie mundu smart. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothi. Na thirikari nĩ ĩranĩire atĩ nĩ gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ nĩ gĩkarekererio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire mathukuru ma gĩkinya kũhingũrwo nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ ya gĩthomo ya mwaka ũyũ mweri ũngĩ ũroka wa gatano. Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba no aheanĩte ũhoro ũyũ oro rĩrĩ gũkoretwo kũrĩ na mateta kuma kũrĩ arũgamĩrĩria mathukuru makiuga mbeca iria irarĩ irutwo gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana harĩ tamu ya mbere itinakorwo ciakinya mathukuru-inĩ. Aheanĩte ũhoro ũyũ harĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ akĩruta mũkana kũrĩ arũgamĩrĩria mathukuru igũrũ rĩgiĩ kũrega na certificate cia mathomo cia arutwo arĩa marĩkĩtie gĩthomo gĩa mũthia gĩa secondary KCSE. On the issue of capitation, we are working with Treasury to ensure that going forward we'll be able to have the capitation in schools as the schools open, so that the head teachers and the principals and the students don't undergo a lot of struggle. So we are working with within government to ensure that that issue is resolved with time. I think last term, the 2024 term 3, we were able to release capitation for term 3 2 days before the schools opened. This year, term 1 was a bit of a challenge, and we released it in 3 tranches, but we are hoping and working towards ensuring that in second term, we will be able to release these resources early enough. All that you've been doing is illegal and it's a crime, and I gave 14 days. Once those 14 days expire, I will be taking legal action against you. And the county directors of education are here. I have directed that you take notes and you give us a record of which institutions have not released the certificate. Mohoro maya riu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana wega nĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Smarta Bundle ne eiganite. Wena Airtel Smarta Bundle wewe sawa. Waruta besha kuma kwa agent wa Airtel ona kana urehe kugerera paybill uracokerio gicunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa besha iria wahuthira kuruta besha ona kana gutuma. Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money uracokerio besha iria wahuthira gutuma igana kwa igana. Twĩka Smarta Bundle ne eiganite. Amukira 30GB o mweri ndagika 400 cia kwaria kuri networks iria ingĩ ukahũra thimũ kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi na ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1000. Smarta Bundles nĩ ciganĩte kũhũra thimũ, ku browse, ku chat na Airtel Money. Hũra *544# o rĩu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro nĩ ngatho mũthikĩrĩria arĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 10 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kiumia kĩega twambĩrĩria na tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ wa gatatũ mwaka wa 2025. Karibu sana mũthikĩrĩria wa Inoro FM harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Nĩ mũthenya mwega tũgũkorwo twĩ hamwe nawe na nĩ kiugo tũgũkorwo tũkĩrora no mbere ndaya. Reke twambe tũgeithanie na Nyox Wakata. Good morning. Good morning.
Eid Mubarak. Ai we nawe. Eid Mubarak. Ne adini ithu tutire yo. Acha ndio mundu acokagia uguo. Ai ne Eid Mubarak yo gehegia rutha. Acha tika kore maundu personal order ti wega. Ndureka wega. Muthuri. Ni wa ndi wayo. Ni ngeheire. Ira urari guku. Ni ndirari guku. Ndaumire thaa cigana munene. Nyumire 3. Na ndona ndi haha. Na riu ndi haha. Nitokeyumie umuthe maundu mothe nimegũkorwo magigicenjia ni tondu riu icera ria tukoretwo tukiaria uhoro wario ria president kuria kirimaini niritanyitwo kwambia aratanywo gwikinya muthenya wa umuthi na egukiamba athi ambe kambi kuria mwena wa Sagana na kumagia hau riu ni egucoka agithie matura matiganite ni kurutitwo itinerary na maundu maria abatie gukorwo agituika ni eguthie kuruguria naguo muingi wa kirima no ukihaririirie ni tondu atongoria matiganite ni makoretwo makiuga thiei mukacemanie na president muhei matu kuria ringi akuria mwena wa Munyoro nao makoretwo makiuga ramwe makauga tutiraregoke no magekira kiremithia turari riri ha Hawaii turari na Senator Methu Senator Murango na Kagombe kwenda kwambiria na acio eri maraugire ati tabarira iroka kurugurio ri gutire tabarira orone mwe njeru irarugurio taru kuria mwena wa Kagio andu ni maingatirwo thoko kuria mwena wa Nyandarua arutitwo nigetha ithondeko kuratuika ati irarugurio nyamu ikoretwo igithi na mbere haya ucio ni undu wa mbere Kagombe nake arauga atiriri matiri maracira wega uguo umuthi niguo itinerary ikuma nigetha tukimenya kambiriria ko ndona ta kambiriria Laikipia ndona ta rambia gwa kiunjuri yathiete uguo to ni gukire hihi hakuhi na hau acokeru agithia thiete ni atanyitwo guthie nginya kuria Meru Embu Kirinyaga ni thiku cigana 5 kiambiriria maugite guthie 7 aracoka maracenjia marauga ni 5 no ithuĩ tondu kira ona ni kuri ndaiguire makiuga ati ati aku ati ariukaga hitukite ati president ariukaga 5 handu taru haria haitu Limuru ri haria haitu Limuru agoka muriega mwathani agocwe athiete ta ngari athie Gikuyu mwathani agocwo athiete uguo athie Nyeri twarĩtĩire na mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge na nĩ arakĩnjĩraga nĩ makĩharĩrĩirie mũno nĩ matanyĩtwo gũgĩikũrũka kũrĩa Sagana mũthĩ rĩu rĩ ndĩna kĩũria rĩu rĩ kaĩ kũragĩthiĩ atĩ tondũ kwĩna mwena ũyũ kwĩna mwena ũrĩa gũtarĩ na handũ ho wa mbere nĩ atĩrĩrĩ atongoria yothe rĩ nĩ makoretwo nginyagia andũ kũrĩa ground makĩmera nĩ tondũ nĩ mwahangũria mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tũtigwĩka atĩa tutikumĩra na no kuri na andu aria macokete matuika ati ni kuratuika mobilization no mbeca ni iraitirwo nonire ona ugituika ati mbeca ati ona ni mariru ati kumira ni igiri magacoka wakwenda tuge tuhure makofi ongerera ingi igiri magacoka ugatuika wako ni ukwenda tugiriria ongerera ingi igiri ciatanirio ni maruga ni irakinya kindu 15 naguo muingi rauga atiriri wongerera ithano cia gwikira mahanja tathikiriria mundu akirio kibao ndukanengerwo ciringi 200 guthie guthikiriria maheni mbeca icio no nginya ikorwo cie nyingi guthikiriria maheni guthikiriria maheni ni 5,000 kuhura makofi ni 2,000 gutheka ni 5,000 atumia kuga ngemi ni 10 muthuri na riu tugutaranĩrio atia torongekehota nona nĩ kaba tũgĩtige wĩra tarũnia no nguko no guori ingĩtiga wĩra nyonganĩirie mbeca ciothe aiko nĩ ngũneo gathate rĩ nona atumia nĩ mekwamba gwĩtiga maũndũ mũciĩ no reke twambe tũrore ũrĩa nakĩo kiugo gĩkuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ itanagũthomera kiugo rĩ ndĩna ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa ACK St Paul congratulations baby ni aratuikire officially ni mara turari hau na bishop na andu aku maranjira ngugeithie sana ona kwaya maranjiria ngugeithie nimesalimika sana bas ke guthomere kiugo kiri thiini wa mathaa 6 muhari wa 33 na 34 ikugo no abai okugite 34 na 35 kana ndire na problem 31 na 32 he we ni ngumakite tondu ucio ri tigagai gwitangikira mukiugaga atiri tukuria ki kana tukunyua ki ona kana tukwihumba ki ni undu indo icio ciothe nicio imathagwo ni andu a nduriri tondu ithe wanyu wa iguru nioe ati ni mubataragio ni indo icio ciothe ko tutige gutinda tukigia cokera kiugo kiu ringi no thome riu utegutithia tondu ucio ri tigagai gwitangikira mukiugaga atiri tukuria ki kana tukunyua ki ona kana tukwihumba ki 32 ni undu indo icio ciothe nicio imathagwo ni andu a nduriri tondu ithe wanyu wa iguru nioe ati ni mubataragio
nĩ indo icio ciothe. Koguo na rũcinĩ nĩoĩ kĩrĩa ũbataire, nĩoĩ kĩrĩa ũrĩrĩa, nĩoĩ ũretanga nĩkĩ, na nĩkĩo tũrerwo tũtige gũikara tũkĩyũragia atĩ tũgakĩrĩa kĩtiri terarĩ gũtuĩka atĩ rĩu tũkomera tuge tũtikwĩbanga, no nĩ maũndũ mamwe marĩa tũkoragwo tangĩhota kwĩhingĩria twĩgiaga namo, ũkaga gũkenerera mũtũrĩre, ũkaga gũikara ũkenete, ũgatuĩka atĩ rĩu we maũndũ marĩa ũrateng'erania namo ona ti marĩa ũngĩhota gũcenjia, nĩkĩo kũratuĩka Ngai ũcio mwene hinya wothe ũcio mũtũra muoyo nĩoĩ mĩtũrĩre itũ ĩrĩa ĩhana, nĩoĩ tũkũrĩa kĩ na twĩhumba kĩ, nĩ tondũ na nyoni cia rĩera-inĩ itithũkũmaga no nĩ irĩaga na nĩ humbe nguo o ng'emu. Nĩkĩo tũragĩkwĩra arahũka kũmatha nakuo nĩ tũkũmatha, nĩ tũkwĩhũrithania nĩgetha naguo mũtũrĩre witũ ũkĩagĩre, na no twende gũkwĩra atĩ tũtinoka moko matheri-inĩ tondũ tuoka na mbeca baribari. Ingĩra kwa M-Pesa pay bill number nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio wĩkĩre 525241 account name kiugo nĩ Inooro ciringi nĩ 100. Mũthenya wa ira mũhotani wa 1.5 million aratuĩkĩte nĩ wa kũrĩa mwena wa Gĩthũrai 45 aranjũragia Nyox Lily ndakũigwira agenirie mũno mũno mũthuri ũcio tũkũmũcaria aranjĩra Lily Nyox nĩ aratũmire njigue atĩrĩrĩ mahanjam aina mahanjam mũno mũno arĩ mwega mũno na arĩ kanitha atĩ aratigire aingĩra araigĩrĩra arathiĩ kanitha arahoya ona tũkĩmũhũrĩra rĩa mbere agethwo nĩ mũturi arĩ kanitha koguo ndaroyaga. Bas kwĩna mwĩhoko kũrĩ we ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya matũ, maitho, mũmero na maniũrũ nĩyo ENT. Rĩu the Shri Jane Youth League manyitanĩire na Inooro FM nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi na ũrigiti wa mweri wa kana ũrĩa ũtarĩ marĩhi taũ. Tarĩki 5 nĩ Michuki Technical Training Institute na Kagema High School tarĩki 6 nĩ na Dandora Primary School nĩ Nairobi nĩ tarĩki 7 nginya tarĩki 12 thukuru-inĩ wa Chania High School theka hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu Hospital kũrĩa arwaru arĩa magabatara ũrigiti wa gũthĩnjwo matangĩkĩrwo matekũrĩhio nĩ ũgekinya ũrigitwo nĩ marigitari mega tukuma bũrũri-inĩ wa India. The Shea Free Eye and ENT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jane Youth League ũnyitanĩrĩre na ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ ũgoka ũrigitwo na maũndũ maku makorwo makĩagĩra. Arĩ kahinda kega rĩu gagũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria nĩ twarora maũndũ marĩa makĩrĩ kuo ona gũtuĩka kũratuĩka kũrĩ na andũ megũkorwo magĩethwo nĩgetha mahote gũkorwo makiumĩra mĩcemanio ĩyo ya President William Ruto. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ macio thĩinĩ wa magathĩti maitũ. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ marahũka karibu sana mitambo-inĩ ya Inooro FM. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Monday tũrĩ thigũkũ-inĩ ya Eid kũrĩa arĩa makĩrokaga mawĩra reke mambe mahurũke mũthenya wa ũmũthĩ. No tũkiuma hau Nyokabi nĩ ngwenda kwamba kũguthũka kũrĩ andũ kana kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu County nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte. Kiambu County nĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgacĩrithia maũndũ marĩa mangĩgũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũrĩha land rate nĩ ũndũ wa bata mũno. Kũringana na National Rating Act 2024 and the Kiambu County Valuation and Rating Act 2016, kaunti ya Kiambu rungu rwa Ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi nĩ mararirikania ene mĩgũnda othe atĩ ihinda rĩa kũrĩha land rate nĩ ikinyu na andũ arĩa matarĩhĩte land rate nĩ wega marĩhe. Ririkana atĩ marĩhi maku ũrarĩha nĩgetha ndũgakorwo kĩongongererwo kana penalty kana interest ĩkorwo ĩkĩongerereka na njĩra nene mũno, na kũrĩha marĩhi maya maku no ũthire kũrĩa municipality office kũrĩa mũgũnda waku ũkoragwo, na ningĩ nĩ tũkoragwo na municipality office ya Gĩthũrai 45 gũtigĩrĩra atĩ nĩ warĩha mũthikĩrĩria. Nĩ wega ũngĩthiĩ kũrĩa ũkoragwo kana kũrĩa mũgũnda waku ũrĩ no thina rĩthiti yaku ya mũico. Marĩhi maya mothe mekĩrwo Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 01103715435001. Governor Kimani Wamatangi akiuga making Kiambu great again. Ũguo noguo tũngĩenda mũthikĩrĩria na nĩ watwĩra wega atĩ rĩu twĩ mũthia-inĩ wa mweri wa gatatũ. Maũndũ maku makĩrĩ mbere nĩ ũrabatara mabataro maingĩ. Gũkinya tarĩki 5 mũthikĩrĩria nĩ ũgabatara gũkorwo ũkĩrĩha rent. Ciana citũ igĩcoka thukuru thutha wa wiki 3 kana thutha wa wiki 2 na nuthu nĩ igũkorwo ikĩrĩha school fees, na to ũguo tu nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩrĩha thirĩ. Wĩna gathirĩ wakombete handũ na wakorwo ũkĩrutithia gatabarĩra gaku na gagĩthi na mbere. Hihi nĩ atĩ no ũkorwo ũgĩteithĩka na nĩkĩo Rembesha Maisha tũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya na imanjĩka ngũrani ngũrani. Twambagia na ciringi 500,000, milioni 1, milioni 1.5, milioni 3, no ho twĩna mbacici ya ciringi
ngiri 10, ngiri 50 na ciringi ngiri 100. Undu uria wi bata no kwamba kuoya thimu yaku wingire haria ha M-Pesa paybill number. Mundu athiaga hariko wekeraga 525241 turauga ni 525241 account name twikiraga kiugo Inoro gatuma ciringi 100 nigetha na ithuĩ tukunengererie mbeca ici. Uhoro wao mane ate riwe ugukorwo wi umwe wa aria miturire yao igucenjia mahinda maya turathie tugitetaga ni uria economy ya bururi ihana ni uria gukoretwo maundu matengeranĩtie muturire ukambatĩra muno. Ithuĩ tukwenda we gwatĩre kanya ka uhotani. Maundu ni maingĩ magwĩka toguo twatarĩrio ni mũico wa mweri. Mũico wa mweri ukaga na marituha manene muno tondu rent mwene ni etereire, shopping ni etereire, no nginya ũrĩgũra thitima ũrĩhe maĩ ũrĩhe takataka. Aria tũikaraga taũni-inĩ ta rĩu ciana nĩ irahingira ikubatara gũikara ikĩrĩaga na irarĩa ta mũthwa, na nĩkĩo gĩkeno kĩa mũciari rĩrĩa ũkũhota kũmagũrĩra mũtu ũgũre wakorwo nĩ indo iria marabatara makahota kũrĩa magakena. No rĩu maya mothe mangĩkĩhoteteka atĩa angĩkorwo ithuĩ tũtikũhota kũgĩa na hinya wa gũkorwo tũkĩrĩ na kĩng'otore mũhuko. Kĩng'otore kĩu nĩkĩo tũkwenda gũgwĩkĩrĩra nĩgetha onawe ũkĩrorera bũrũri wĩrorere wĩ kĩndũ mũhuko. Ingĩra kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 account name kiugo nĩ Inoro ciringi na 100 tũkwĩre good morning. Nĩ ngatho na ndiramenya nĩ kũ ũracomora nguo ici irora rĩ nenge ya orange kana ũnjĩraga kara nĩ ĩrĩkũ ĩyo. Ai ndũngĩgĩtindaga ningĩ ũgĩtũ ndũngĩtindaga ũgĩtũrĩria gũkũ tondũ akonaga kĩrĩga kũrwa kĩrĩ gũkona ndakora gwitũ baithe wĩ kwaura na nĩ ngiuma gũkwĩra nĩ kũraurire ngĩkinya gwitũ Kiambu gũtiraĩ na mbura ndakinya bara ndakora kumĩte kũu mahũrũ hold ĩno nĩ ngĩ last week ũraire papu gaka nĩ gakũrũ mũthuri gaka tika karĩ kĩithĩ twagĩkire karĩ thirĩ ũrĩkũ tũgĩtũraga itũkĩrĩhaga tondũ wa rĩrĩ nguo ici ta rĩu na rĩu nayo kĩgũrĩte nginya ndege angĩgĩkorwo rĩu niĩ no kagoti ngĩgũrĩte nĩguo ndege na ngaroka ndigĩkĩre rĩu kũrĩa Banju ũkĩratũgeithia wĩ kũrĩa igũrũ ĩndi we nĩ thiracera ndagĩka 22 karibu sana na tũgũkorwo tũgĩcokereria moja kwa moja. Kagemi Kawangware Rirota Satellite Dagoretti Kona Dagoretti Donyo Dagoretti Kwanyama Othero Keno na Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe turakurehera Airtel Smart Bundles, njĩra njega ya kũhũra thimũ oro mweri, kwĩgĩra data na marĩhi ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Hũra star 544 hash oro rĩu kana star 334 hash kana Airtel app nĩguo wamũkĩre Airtel Bundle ĩrĩa ĩgũgũkenia. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018 down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial star 487 star 5 hash. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duga, home of discount. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa. Raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile tuli underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna.
By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au laini yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Nĩ thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka 32 nĩ twamba gũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa maikarĩte na thirikari ya kaunti ĩno ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi na mararirikania ahũri a biacara kaunti ĩyo marĩhe igoti rĩa single business permit nĩguo hote gũtwarithia na mbere tabarĩra ĩrĩa yambĩrĩirie kana iria ciambĩrĩirio cio thii wa na mbere ta kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia thukuru 247 cia natharĩ, makĩria ma thibitarĩ 30 njerũ, dawa na macini cia ũrigiti, matawa ma barabara na mbegũ cia kũhanda, igoti rĩrĩ rĩrĩhagwo kũgerera bengi kana M-Pesa paybill number 4162022, account wĩkĩre namba yaku ya invoice, rĩha marĩhi maku nĩguo kũria account yaku. Governor Kimani Wamatangi agĩkũririkania making Kiambu great again. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ gũkũririkania atĩ wĩna itemi ũngĩnyita nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tũgĩkũra ta kaunti. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũngĩkorwo twĩ namo. No nyoka bitu ririkania ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩteithĩka kũrĩa kwa andũ megwĩtwo patapata oro ũndũ ũmwe na shabiki tuingire gwa patapata na goko tukwiraga ati ni history urabatara kumenya yothe ona kana maundu maria very technical goko tukwiraga no thimu yaku oyaga waingira haria hakoragwo hako Google tatafuta patapata.com goko waingira ri ni gukora ligi-ini ya mufira wa maguru uria ukwihotanira ginya 3 million na ni tamakathini wa ndagika igiri goko maundu ni magerithie makeria uraheo boost ya odds ciaku ginya gĩcunjĩ 100% na oho ukaheo bonus ya ciringi 50. Ingira kwera kwa patapata.com thaka ligi ĩrĩa ngũthi wĩgwatĩre mbeca hau patapata.com thaka wĩhotanĩre no thake rĩngĩ. Nĩ wega tũkwĩre mũthako ũndũ gathako nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 na nĩ wega tũkwĩre nĩ hĩtũkie rungu rwa BCLB license number 447. No ithuĩ iria tũgũkũne rũcinĩ rũrũ iria mũtekũgayana na mũndũ iria ũtegũtinda ũkĩmaka iria twĩna guarantee nĩ kũrĩa kwa Mpesa maisha ni tondu no twende ona nigetha ukione cia kuingira kura kwa patapata tukunengererie ici iria ukwigwatira o rucini ruru. Ni wega atia gutwika ati we ukwionera kanya gaka uingire thimu-ini yaku uingire kwa Mpesa pay bill number wikire 525241 turauga ni 525241 account ni mikira kiugo inoro tuma ciringi 100 ithwe besha ni tugukunengereria. Noguo niguo kuri muthikiriria hatiri undu ungi ni tukuhiuka moja kwa moja nigetha turore maundu uria maikaire. Reke tuthie haria ha shabiki JetX kwina kimanjika gya ciringi milioni 2. Ici ni mbeca farifari igira gwa shabiki.com uthake JetX o riu amu kwina ciringi 50 cia kwihotanira o muthenya kuria thaki 10 a mbere o wiki. Ndereba wa gatege uria gukorwo na the highest multiplier ni uri koragwo na mweke wa kwigwatira ciringi 250 igira gwa shabiki.com uthake JetX ujiomoshe. Noguo niguo guikaire muthikiriria na nigucoka kundu gugwitwo county ya Kiambu. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi ni maramenyithia akũria arĩa mambĩrĩire tabarĩra cia waki metĩkĩrio kũringana kana matetĩkĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda ona mĩbango Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marũa kũrĩ wabici cia sub county iria makuhĩrĩirie nĩguo mandĩkithio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 58 kĩa watho ũcio. Mũingĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ũramenyithio na gĩtĩo atĩ nĩ mũgarũ mũndũ kwambĩrĩria tabarĩra ya waki atarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria na mũndũ no atuĩrwo kana ahũrwo faini kuringana na watho uria uramataga uhuthiri wa migunda na mibango. Cera wa ofici yothe ya sub county ire gukwiriirie oneane marwa maku na mutaratara wothe ukwehinda ria thikũ 3 tu ndugetikira gwikora hatikaine ni undu wa kwaga gwika uria gubatie. Riha marihi maku niguo kuria county yaku ya Kiambu rungu rwa Ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi ari kahinda kega riu turikorwo tukirorwo maria tuharĩrĩirio ikihanda wega thaa imwe cia rucinĩ. We kiburo
guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere ri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũũraga ihinda iraya wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ nyumba iyo njerũ nĩ yaũ nĩ yathakara mũno nĩ yakwa ĩyo atia we ndacagũrire Covermax na ndianjonorire wĩna famĩlĩ nĩ wega gũkorwo na rufu ũramenya nĩ gũtũũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Murimi kambuni ya Botakem nĩ makũrehire Amito 5.7 WDG. Ĩno nĩ dawa ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga, tuta absoluta, thrips, red spider mites na leaf miners harĩ mĩmera mĩingĩ. Ukihurana na kigunyũ kĩa ngũnga mbembe-inĩ ciaku, huhĩrĩria ciambĩrĩria kũmera nĩguo wĩtheme na gũthũkangio nĩ kigunyũ kĩa ngũnga. Tukania gramu 5 harĩ lita 20 cia maĩ na mathaa marĩa mega ma kũhuhĩrĩria nĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Amito 5.7 WDG nĩ ĩronekana na ithimi cia gramu 10, gramu 20, gramu 50, gramu 100, gramu 250 na kilo 1, na nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi. Hũrĩra Samson Muriuki kũgerera 0725-504-039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ire igoro no irashina mohu. Nĩ ngatho ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ harĩa marĩa tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa Maina. Na ũmũthĩ tugaga nĩ holiday, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico wa mweri ũyũ wa gatatũ. Angĩkorwo ũrĩ o hau mũthikĩrĩria na ndũrĩ ũrahota gũkorwo ũgĩka tũmaũndũ twaku, ndũkaigue wĩna problem nĩ tondũ twĩ hamwe nawe ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra mahinda marĩ mothe. Ũguo ndũgathenge mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, nĩ amu twĩ nawe na no twende gũkorwo tũgĩkwĩra maũndũ mothe nĩ mega. Ikĩhanda thaa 1 maũndũ marĩa tũharĩrĩirio megũkorwo mahana atĩa. Waikara wĩ standby eno menya atĩ rĩu ithuĩ no tũkũnengagĩra mweke wa kũinũka na mbeca. Saturday andũ atatũ nĩ makorwo makĩheo mbeca ciringi 3,000,000 na ciringi 100,000. Mũndũ ũrĩa waheirwo ciringi 100,000 augaga rĩarĩ rita rĩake rĩa kerĩ kũgeria, rĩa gatatũ kũgeria na nĩ ahotanire ciringi 100,000 rĩmwe. Rĩu nawe mũthikĩrĩria no hote gũkorwo wĩ mbere uinuke na kĩmanjĩka gĩkĩ gĩa ciringi 500,000 kũrĩa kwa mbeca maisha. Reke twambe tũthomerwo marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Meharĩrĩria maicera rĩa mũgathe William Ruto gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma merekeire gũkinyanĩra. Kenya kũng'ũrĩkio nĩ ikinya rĩa ambunge gũthukĩrwo nyongerera ya mĩcara na andũ 4 kũhonokio marĩ muoyo kuma matigari-inĩ ma nyũmba kũrũmĩrĩra mũtino wa gĩthingithia bũrũri-inĩ wa Myanmar. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ire igoro no irashina mohu. Karibu sana Jama, karibu. Asante sana. Thegio muno muthuri ũgĩtwo Jeff Kuria geithĩria Nyox wakata. Salama, good morning. Ndĩrayo mũno nĩ ndakena nĩ kũmuona rũcinĩ. Ndĩrona nĩ wĩharĩrĩirie kwamũkĩra mũtongoria wa bũrũri. Mũgathe nĩ aroka rĩu angĩambĩrĩrio mũthĩ. No rĩu nĩ ũndũ gũkĩrĩ na Idul Fitr. By the way, kwĩna Ithĩramu amwe marakũngũĩra Idul Fitr ũmũthĩ na arĩa angĩ maragĩkũngũĩire ira. So ngwĩciria icera rĩrabangĩirwo initially kwambĩrĩrio ũmũthĩ no tondũ nĩ thigũkũ rĩ.
turaheirwo nĩ thigũkũ ya mbere tũrakiheirwo nĩ Murkomen rĩu ndego kĩambĩrĩria akambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũrĩa Laikipia West kũrĩa kwa Wachira wa Karani agĩcokia agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ no rĩu rĩ ona tũkĩaragia ũhoro wa icera na icera nĩ rĩega by the way ndika nĩ mũramenya aheshimiwa nĩ mongereirwo 300 masigiste ta imagine atĩ nĩ mileage mũbunge wa for lack of a better example na dinaheana na uru mũbunge wa Starehe etagwo Amos Mwago haya ona tutigane na Mwago ona kwanyu Gĩkũyũ ona Juja ona Kiambu town kũrĩa njikaraga 300 mweri mileage rĩ karinukaga maigana na tũrĩkĩo makoragwo na iro na ciothe nĩ flat ũguo o mũbunge 200 na nĩ kwambĩrĩria rũciũ yani kwambĩrĩria thaa thita cio ũmũthĩ o mũbunge nĩ mbeca cia mileage nĩ marĩhagwo sitting allowance 5,000 na chairman wa kamĩtĩ nĩ aheagwo 7,000 o gĩikaro andũ aya macoke maheo 300 cia mileage mũndũ atĩ nĩ cia mileage na ngari no ya kũgũrĩrwo nĩ mũingĩ atĩrĩrĩ tiga ikũrakara nĩ tondũ nĩ mathiaga mũno kuona andũ kũrĩa macinani no we ndakũria Starehe no hau kana ka mũkũnji no ũiguaga atĩrĩrĩ kagunaga kana ngara kwĩna Starehe kuna Starehe haha tũrĩ ndagũreti no ũkũ ndagũreti no yani mũbunge rĩu atarĩ ũndũ araigua rĩ nĩ araheo 1.2 million no ririkane nĩ mũcara ithuĩ nĩ tũratinirio cia NSSF mweri ũyũ nĩ mũrarorire nĩ ũronire nĩ ũrĩa ũngĩ ũguo mweri ũyũ no tũgũtinio yani ambunge mbeca iria mararengwo cia SHA na NSSF rĩ na housing levy rĩ nĩcio icio marecokeirie na njĩra hũthũ makiuga nĩ cia haya kireke turore page 1 ya gatheti ya Taifa Leo irauga Gachagua achafua ground hena kabica gake hindi erega kanitha ũgũkũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mwaka mũthiru kia Mariga Pefa na rĩu kũratuĩka atĩ ũrĩa wakĩrĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua athire na mbere na kuga atĩ president Ruto rĩu nĩ agire gũkorwo agĩcokeria a Kenya kuma kĩrĩma-inĩ amere nĩkĩ gĩatũmire amaherithie ona thegia wao gũkorwo nĩ mamũikĩirie kura na wĩingĩ na wendo mũno mwaka wa 2022 no arathire na mbere na kũmera mũtikamũhe makĩria ndagĩka 20 hĩndĩ ĩrĩa egũka kũmwarĩria rĩu ndiũĩ kana nũ gagĩkorwo akĩiga mathaa na akauga atĩ nĩ kũrĩ na mũbango wa kũmwagagia kũhũthĩra borithi oro ũndũ ũmwe na njama ingĩ cia kũgayũkania kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩũteti icia karatathi-inĩ gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na karatathi ga kerĩ o rĩrĩ narĩo icera rĩa president William Ruto kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na kana mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha officially rũciũ nĩguo agacemania na mũingĩ no rĩu ndĩ gũkũ gwa karatathi ga kenda Buda amzima mwanawe kulipia mkewe mahari muthuri umwe nĩ agirĩtie mũriũ kũrĩhĩra mũtumia hikĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo dawari kana rũracio arauga thuri mamutumia ũcio nĩ aronekana ndarathi na mĩthiĩre ĩrĩa mĩkinyanĩru na mũndũ ndarakĩracagĩria mũndũ ũtakĩrĩ na mĩthiĩre mĩkinyanĩru endaga agaikara oro ũguo mũtumia ũcio aya gwĩkora agĩcokio kwao kana age gũkorwo akĩracĩrio ona ngũkũ ũguo ngĩkũga arĩ kĩndũ kauga nyau. Abiria washuka kutoka garini wakidhani paka aliyekuwemo ni jini. Andũ nĩ maraumũrũkire ngari-inĩ ya gũkua mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa maronire nyau ĩrarĩ njirũ. Nyau ĩyo ĩrarĩ njirũ na maitho mayo marakanaga ta toci, amwe maraumire ngari ĩgĩthiaga. No thutha wa ndagĩka nini nĩ mũtumia ũraumĩte gĩcagi agĩtwarĩra mũriũ kanyau nĩ tondũ wa mbia iria ikoretwo ikĩmũthumbũra. Aracokire kũmatarĩria baadaye no andũ nĩ marakoretwo moya ngari ĩngĩ ya gũthiĩ. Page 1 ya gatheti ya Business Daily ĩrauga atĩ mabengi marĩa manene metagwo Tier 1 banks ta KCB, Cooperative Bank, NCBA, Standard Chartered, Absa na Stanbic orodumo na INM na Diamond Trust Bank marerekana nĩ mekũrĩha dividends kũrĩ customers ao ya ciringi bilioni 85.27 maya kana ũyũ nĩ thutha wa mabengi maya gũkorwo mathondekete baita nyingĩ mũno. Baita ĩratarĩrwo ciringi bilioni 231
gaturuma ithano. Icio nicio mbeca iria ithondeketwo nĩ mabengi macio kenda ndagũtarĩria na metagwo kana ciĩtagwo top kana ciĩtagwo Tier 1 banks. Ici nicio bengi iria nene mũno makĩria. Ũguo mwaka ũyũ nĩ tondũ wa baita ĩrĩa mathondekete 2024-2025 nĩ megũkorwo makĩrekerea ciringi bilioni 85. Tukĩrĩkia hau twathiĩ kũrĩ andũ megwĩtwo CBK tũrora maũndũ maracenjania kana ũrĩa mbeca iracenjania kũrĩa kwa CBK. Kiumia kĩu kĩrathirire mũthikĩrĩria tũrarĩ harĩa ha ciringi 129 na thendi ithatũ, na kiumia gĩkĩ noguo nĩ ciringi 129 na thendi ithatũ. Dola ya Amerika ĩgĩcenjania na ciringi ya Kenya. Sterling pound ĩrĩ ciringi 137, nayo euro ĩrũgamĩire ciringi 139. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania, na ũngĩenda tũkũhe mbeca tũkoragwo nacio kwa Mpesa Maisha, wĩbange ingĩra kwa Mpesa paybill number namba nĩ 525241, namba nĩ 525241, account name nĩ Kiugo Inoro. Maũndũ maku nĩ megũkorwo makĩagĩra. Mpesa paybill number 525241, account name nĩ Kiugo Inoro. Nĩ ũkũhota gũkorwo wĩ mbeca-inĩ, na nĩkĩo tũrakwĩra ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũkoragwo akĩgeria, na ndiũ kana nĩ wamenya atĩ mũndũ nĩ athiaga karara-inĩ supermarket-inĩ ũkara o hĩndĩ weciria gũthama rĩ raini ĩyo ĩkahingũka kana jamu-inĩ. Ũguo ndũgakue ngoro, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũrĩa twaragia rũcinĩ, tũgakwĩra nĩ tũgũgũcenjeria mũtũrĩre. Reke tũthiĩ rĩu page 1 ya ngathĩti ya The Standard, karatathi ka mbere. Ngathĩti ĩno mũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ mũno makĩria nĩ cia mũngĩkĩ ũrerĩkana nĩ ũrathagathagwo ũkorwo ũgĩteithĩrĩria harĩ icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto rĩrĩa rĩrambĩrĩria wega muthenya wa rũciũ. Ngathĩti ĩroiga Ruto agĩcoka gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ rita rĩa mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa moimanirwo na Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ arageria kuonania ndarĩ aumanwo biũ na kĩrĩma, na nĩ arageria gwĩcokia ngumo yake ndĩkae kũrĩra thĩ. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrakĩrĩkana aikari aingĩ kũrĩa gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ nĩ mamwamũkire. Rĩu ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkananie kĩa mũngĩkĩ Maina Njenga kũrerĩkana nĩ arahũthĩrwo gũthagathaga ikundi cia nyanake igakorwo igĩũka mĩcemanio-inĩ ya Ruto na moke marĩ aingĩ biũ nĩguo gũtigĩrĩra mĩcemanio yake nĩyokwo na gũtarĩ andũ megũkorwo makiugĩrĩria mũtongoria wa bũrũri. Karatathi-inĩ gaka ka mbere na mbica ĩrĩho ya gĩkundi kĩa nyanake, na harĩ ona mbica ya kũrĩa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ gaka na ka ngathĩti ĩno. Ndahumburia ndakinya ho nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga akĩhoerwo kũrĩa kĩwanja-inĩ gĩa Kamũkũnji mwena wa Nyĩrĩ hĩndĩ erĩga kũhithũkĩra igongona rĩatongoragio nĩ mũtumia wa Rigathĩ wa Gachagua, Pastor Dorcas Wanjiku wa Rigathĩ. Ngathĩti ĩratwĩra Ruto agĩcoka kĩrĩma-inĩ mũthenya wa rũciũ nĩ icera rĩroka rĩetereirwo na njĩra nene, no kũrerĩkana kũrĩ na gĩkundi kĩmwe gĩa nyanake irarĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Ruai gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Andũ arĩa marerĩkana nĩ arũmĩrĩria gĩkundi kĩu gĩkananie kĩa mũngĩkĩ marathiĩte kwĩrĩkana nĩ megũkorwo magĩbangwo magathiĩ mĩcemanio-inĩ ya Ruto gũtigĩrĩra kũrĩa gũtanokwo nĩ moka marĩa aingĩ, na arĩa megũka mĩcemanio-inĩ ĩyo arĩa mekwenda kugĩrĩria Ruto makorwo magĩkirio kana gũkorwo makĩguoyohio. Ngathĩti ĩno ĩroiga mũndũ arĩa marokĩte andũ 200 kũrerwo nĩ kũbangwo marabangirwo rĩu iciretwo cluster matũmwo kũrĩa matũũra-inĩ mekwambĩrĩria gũbanga mĩcemanio kuma mathaa ma thinacara cia rũcinĩ mũthenya wa rũciũ gũkorwo makiumĩria andũ na gũtigĩrĩra ndũmĩrĩri yao nĩ yakinya. Ũmwe wa arĩa mararĩ mũcemanio-inĩ ũcio kũu Ruai nĩ aroiga atĩ matiraheo mbeca. Aroiga metereirio kũigua kiugo kĩmwe tu kuma kũrĩ mũtongoria wao Maina Njenga ũrĩa magakorwo magĩbanga thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo. Aroiga Maina kana chairman agiuga kiugo kĩmwe tu nĩ tũkũrehe andũ 10,000 thĩinĩ wa mĩcemanio ya mũtongoria wa bũrũri gĩcigo-inĩ kĩu gĩa kĩrĩma-inĩ. No nake mũteithĩrĩria wa Maina Njenga etagwo Simon Macharia nĩ ateanĩirie ũhoro ũyũ akiuga nĩ ũhoro wa maheni. Aroiga gũtirĩ handũ mena thĩna na mũtongoria wa bũrũri, no hatirĩ handũ marakuruhanio harĩ kũrehe andũ kana gũgathiĩ kũguoyohia andũ mĩcemanio-inĩ ĩyo ya Ruto. Tarĩki 1 mwaka ũyũ kana tarĩki 1 Januari mũthenya wa kũrũgia mwaka nĩ kwarĩ na igongona rĩarĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ mũtumia wa Rigathĩ, Pastor Dorcas, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga akorirwo akĩingĩra mũcemanio-inĩ ũcio nĩrĩo kwagĩire na ngucanio na Maina. Ngathĩti ĩno
nĩ andĩkĩte mĩario yake akĩaria ciĩgiĩ Rigathĩ kwehera Koiga. Rũhonge rumwe rwa mũtĩ wa mũgumo rũngĩgwati kuga mũtĩ wothe nĩ ũgwĩte thĩ kwarĩ Januari 18 nĩyo mĩario ya Maina Njenga mahinda-inĩ macio. Na rĩrĩ meharĩria ma kwamũkĩra Ruto kĩrĩma-inĩ marathiĩ na mbere, ndakora mweshimiwa wa kũrĩa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ mũthiriti wa hakuhĩ mũno wa William Ruto, aroiga gũtirĩ ũhoro wa kwĩrĩkana atĩ Ruto nĩ arenda kũhũthĩra gĩkundi kĩa mũngĩkĩ. Icera rĩake kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa gũthima ũritũ wa thirikari yake, na arĩa makoretwo makĩhunjia ndeto cia mũhuhu ciĩgiĩ icera rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ magakorwo magĩconoka mũno. Kũrerĩkana Ruto nĩ egũkorwo harĩ icera rĩrĩ akĩtarĩria umithio ũrĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie kwarahũra rũhonge rwa kahũa, rũhonge rwa macani, oro hamwe na ũheani wa bataraitha ya ngarama ya thĩ kũrĩ arĩmi. Nake mweshimiwa Mwangi wa Iria, gavana wa mbere wa kũrĩa mwena wa Murang'a, nake nĩaikĩtie mũgambo akoiga andũ marĩgĩtinda makĩaria cia Ruto gũka icera-inĩ rĩa kĩrĩma-inĩ ti rĩa mbere atũire kuona ndegũtigĩra gũka hau. Mũndũ ũgwĩtwo Wairia ũrĩa ũtongoragia kĩama kĩa Usawa kwa Wote aroria aikari a kĩrĩma makĩyumĩria kũthagana mũtongoria wa bũrũri. No nake Kĩti wa Rũgũrũ ũrĩa warĩ mũmbunge wa kũrĩa Laikipia, mũmbunge mũtumia wa Laikipia, nĩ agithĩtie kĩene icera rĩa Ruto, aroiga angĩkorwo kuna mabiũ Ruto agakorwo akĩhũthĩra mũngĩkĩ makorwo makĩmwamũkĩra nĩ ũndũ ũronania nĩ ũndũ wa gĩconoko kĩnene mũno mũno. Aroiga mũtongoria kana mũthamaki amũkagĩrwo na marigũ na thenge, no ti icera rĩu rĩa kũhũthĩra nyanake kana na gĩthũngũ iretwo militia. Nĩ ndahinya kau acoka karatathi-inĩ gake gũkũ ndakora ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũrakũngũire mambura ma thigũkũ ya Eid ul Fitr Nyox. Kũratuĩka ũhoro ũrĩa ũreyumĩririe mũno nĩ ũhoro wa wagi wa ũgitĩri, ũhoro wa ibandĩ, oro ũndũ ũmwe na rĩtana rĩa kũiga thayũ hĩndĩ ya ihoya kana mahoya ma Eid. Nĩ kũratuĩka atĩ thengia gũtuĩka atĩ nĩ kũrĩ na thĩna wa kana mararĩ ma mũthenya wa ira kana mũthenya wa ũmũthĩ, no rĩ mũthenya wa ira arĩa marakũngũĩire nĩ maraugire atĩ nĩ gũkoretwo gũtarĩ na ũgitĩri icigo itiganĩte, na ũgatuĩka atĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ kũronirwo nyanake makĩria 200 igĩikio ngono thutha gũtuĩka atĩ nĩ kũreyumĩrĩtie ikundi-inĩ iria maragagagia mũingĩ kũu. Nĩ kũratuĩkire atĩ tarĩu kũrĩa mwena wa Kilifi oro ũndũ ũmwe na Tana River nĩ marakorirwo nao makĩũrania ũhoro wa gwa kũrĩithia kwoguo mahiũ mao magacũngĩrĩra gũtũma kũgĩe na mathayũ. No rĩu aetĩkia a ndini ya Gĩithĩramu nĩ marerirwo mahĩmbĩrie thayũ, ũhoro wa ũtana, ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ marakĩenda gũtũũra me hamwe na thayũ. Mũthenya wa ira mahoya ma Eid kũrĩa mwena wa Mombatha Tononoka ground nĩ kũratuĩka atĩ minister ũgwĩtwo Hassan Joho nĩ aroririe mbeũ njĩthĩ ũhoro wa mũtũũrĩre wao wa rũciũ matikae gũtuĩka nĩ mawĩikia ũgwati nĩ tondũ wa kwĩingĩrania na mawaganu. Mahoya maya marakĩkorirwo makĩhinga mweri mũtheru wa kwĩhinga wa Ramadhan. Joho no arathire na mbere na kuga atĩ honge itiganĩte iria inyitanĩire nĩ gũtigĩrĩra atĩ thayũ kũrĩa mwena wa Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River oro ũndũ ũmwe na Lamu nĩ ciakorwo igĩkĩrĩrwo mũno. Nĩ kũrarĩ na gĩcanjama thutha wa kũrĩa Kwale gĩkundi kĩrĩa kĩroĩkaine ta Panga Boys kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩagagia andũ mwena ũcio marakoretwo magĩtũma kũgĩe na guoya mũno kũrĩa Ukunda Diani, arĩa meyumĩririe metuĩte atĩ nĩ kũrũrũngana nĩ tondũ ũmwe wao woragĩtwo na magĩtuĩka nĩ makorwo makĩiya andũ mũthenya barigici. No na kũrĩa ũguo nĩ ndakora na kuona Ikuru Aithĩramu nĩ marakorirwo magĩcokia ngatho thutha wa thirikari gũtuĩka atĩ nĩ ĩrateanĩirie ũhoro wa ũthũrimi ũthuthuria wa andũ arĩa marenda kũheo ibandĩ, makiuga atĩ gwata andũ a kũrĩa North Eastern nĩ makoretwo mekorete thĩna-inĩ mũno thutha wa gũkorwo magĩthutũkanio ici cia katathi-inĩ gaka ga kerĩ. Nakuo kũrĩa mwena wa katathi ga gatatũ nĩ rũgano tũrakorwo tũkĩrũmĩrĩra kuma kiumia gĩthiru rwa Helen Mogaka rĩu nĩ arĩtie na ngathĩti ĩno agĩtarĩria ũrĩa we makorirwo magĩtigana na mũthuri wake kwa ihinda rĩa mwaka mũgima, na agĩtuĩka atĩ we nĩ akoretwo athamĩte kũrĩa kwao Nyamira County na agoka gũkũ Nyairobi, atĩ na nĩ amũkĩrire thimũ kuma kũrĩ mother in law rĩrĩa amũhũrĩire akĩmwĩra mũthuri wake nĩ akua kũgerera mũtino wa bara. Nĩ aratarĩria kĩmako gĩake na ruo rwake ona thengia wa gũkorwo nĩ matiganĩte, na nĩguo acokire agĩkĩrwo ainũkie twana twake tũthiĩ tũgakiumagarie baba wao, na akinya kuo nĩkuo
nĩguo akorire iyũndũ iria ciacũngĩrĩire gũkorwo agĩconorithio agĩkwo ciĩko cia ũnyamũ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte honge cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ na gwatĩri ikoragwo ikĩrũmbũiya maũndũ ma atumia kwarahũka na kuga atĩ nĩ mararakĩtwo mũno nĩ gĩko gĩkĩ. No na kũrĩ ũguo nĩ atarĩirie ũrĩa atĩ ahingĩirwo nyũmba na mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ tondũ atĩ akĩrĩ mũthuri wake na iho harĩa mbĩrĩra-inĩ agĩtuĩka atĩ nĩ abataire kuoya tĩri aikie atĩ nĩgetha gũtigĩrĩra gũtuĩka atĩ ndahutanĩtie na gĩkuũ kĩa mũthuri wake. Nĩ aratarĩria ũrĩa akorirwo agĩkĩrwo tĩri kuma njuĩrĩ, matũ na kanua oro ũndũ ũmwe na nginyagia nguo ciake cia thĩiniĩ, na agatuĩka atĩ rĩu aratarĩria gĩconoko kĩrĩa ekirwo na ũrĩa ahũrirwo nginya nĩ athuri arĩa mekinyĩtie kuo no ta Makai. Mũthuri ũgwĩtwo Obino Nyambane atĩ nĩ mũthuri wa itũra-rĩ araugire ũguo nĩguo kwagĩrĩire na nĩ ũndũire matikae kwambia kuga ũhoro wa ihoto cia ũmũndũ. Bas no tuthiĩte mũthikĩrĩria icera rĩa president rĩa kũrĩa Mount Kenya region rĩtarĩ na Rigathi wa Gachagua, Moses Kuria, Mithika Linturi, Justin Bidan Muturi na Ndindi Nyoro rĩa gũkorwo rĩgĩtũindĩkĩrĩria president gwĩkora handũ haceke ciĩkaratathi-inĩ kau ga gatandatũ. Aciari gwĩkora kana gũkorwo makĩmaka nĩ tondũ wa ciana iria gũkorwo igĩthiĩ senior school, marauga kana thirikari ndĩrakorwo ĩkĩmahe mwerekera ũrĩa wagĩrĩire ciĩkaratathi-inĩ kau ga kanana. Na ciana iria aciari ao makoragwo na virus cia mũrimũ wa HIV nĩ tondũ wa ndawa gũkorwo ciagĩte cia ARVs maya gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ virus icio. Ndathiĩ karatathi-inĩ ga 12 mũthikĩrĩria ndakora mũthuri wĩtagwo Nurdin Haj akoragwo kũrĩa kwa NIS na arĩ na ndurumeni arĩ nayo, arauga andũ arĩa macokete kuga atĩ Ruto must go no nginya makorwo makĩrora maũndũ megiĩ watho na harĩa bũrũri witũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũrĩ nĩ tondũ ũguo mareka ti wega. Nako kagui-inĩ karia karauga atĩa mũndũ ũgwĩtwo Jama Haji onake akĩrora na ndurumeni rĩ ona wero no must go. Kagui nako rĩ gathiĩ gagĩkũga akiugaga National Intimidation Service handũ ha National Intelligence Service NIS no yagĩtigaro ya NIS handũ ha intelligence yatuĩka intimidation. Nĩ rũhonge rwa kũguoyohia Kenya rwa kĩbũrũri iria iratiriha kũrarĩ na mũbira mũnene mũno Gor Mahia na AFC Leopards ũraihũririe Nyayo ĩraiganaka no timu icio thutha ndagĩka 90 gũtirĩ rabungirie rĩngĩ. Nyonire mũndũ gwĩtwo Wanjiru wa gũcokenio nĩ njamba ũcio mũrona hau ekĩrĩte mũnyororo ngingo. Haya karatathi ka mbere ka gatheti ya National kuhutia tu o hanini karatarĩria ũhoro wa President Ruto versus Kibaki. Kũratuĩka mĩaka 20 mĩthiru mũndũ gwĩtwo Ruto nĩ atungatire thĩinĩ wa thirikari ya Stanley Emilio Moi wa Kibaki na rĩu nĩ kũrahananio maũndũ marĩa mekĩkire hĩndĩ ĩyo na marĩa marekĩka hĩndĩ ĩno. Nĩ kũratuĩka atĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ tondũ wa ũhoro wa ũtongoria mũndũ ũgwĩtwo Emilio Moi wa Kibaki nĩ akorirwo akienda gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkorwo arĩ wathani-inĩ na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto ekorete thĩna-inĩ ũcio no rĩu kĩrĩma nĩ kĩahũkanĩte nĩ gwata kuma rĩrĩa mamenani na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga onake no nekete thĩinĩ wa itari rĩa ithabu rĩrĩ nĩ tondũ kũratuĩka we akoretwo arĩ mwena ũrĩa wa kũmba na kana kũnina thirikari kuma mwaka wa 2005 atĩ we akoretwo o mwena wa kũmba na gũtuĩka atĩ nĩ aretha andũ makũnyitana nao. Tondũ ũrĩa mathaa maikarĩte mũthikĩrĩria twahiũka ĩmwe kwa ĩmwe itoi cia kũrĩa gũgwĩtwo hate nĩ irorio rekererie mwĩrĩ wa mũthigari ũrĩa Mũkenya wa kuma kũrĩa Thamanda ũrĩa makoretwo mahingĩrĩte. Ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Kanja akĩaria mũthenya wa ira. Karatathi ka mũthia nĩ ciĩgiĩ ũrĩa ambunge mareyongerera mĩcara na thengia gũkorwo a Kenya no rũitĩki maroya salary review. SRC nĩ ramongerera mũcara mũgate mũnene a Kenya nao makĩria rũitĩki. Reke tũkinyie hau ngathĩti tucemanie rĩu mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe tũgĩthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Mugambo wa murimi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gucukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi.
Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Kĩrĩnyaga na twĩ itũra rĩa Marurumo. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi ũyũ wĩra wake nĩ wa ũrĩmi akaũtua biacara na mũrĩmi agaikara ũrĩa kwagĩrĩire akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩguo wone wĩra wake. Njĩtagwo Kariuki Wangure, nĩmagĩra itũra rĩrĩ rĩa Marurumo na nĩma ng'ombe cia iria. Wangure wanjĩrĩirie ũrĩmi rĩ? Niĩ ndambĩrĩirie kũrĩma mwaka-inĩ wa 2000, ndambĩrĩirie kũrĩma nyanya na mĩciri na indo ingĩ nĩmĩte iria irĩmagwo mĩgũnda gũtikio nĩtarĩmĩte. Ndaikaria mĩaka mĩingĩ ũrĩmi-inĩ wa nyanya na mĩciri, no kona nĩwona mbeca kĩmera gĩkĩ kĩu kĩngĩ thoko igathũka ũgathiĩ ũkona kĩrĩa wathũkũmĩte ta gĩacoka harĩa wambĩrĩirie. Nĩyo ndecirie gũthiĩ mwena-inĩ ũrĩithi wa mahiũ. Hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩirie na ng'ombe ya rĩmwe na ngĩmĩtua biacara, ngĩambĩrĩria kuongerera ng'ombe kuma hau, ngĩgũrangĩrĩra ng'ombe igũkinya ng'ombe 5 o ngĩciarithagia na rĩu nĩhotete kũgĩa ng'ombe cia gwĩciarithĩria o ng'ombe nyingĩ. Atĩ Wangure ona mbere ya gũka wĩra-inĩ wa ng'ombe ũrĩa arutaga ageretie maũndũ maingĩ, agacemania na kũndũ kwĩna baida ya igũrũ mũno. Baida ĩyo ya igũrũ ĩkawatuĩka hathara ya igũrũ mũno na akĩona nĩ arĩthira, na hau nĩho anjĩrĩirie ũrĩmi wa ng'ombe, ũrĩmi ũtarĩ na baida nene no nĩ baida ĩroneka na ĩtangĩmũhĩngĩca na noguo arutaga. Tareke Wangure acokere haha. Niĩ ndambĩrĩirie kũrĩma mwaka-inĩ wa 2000, ndambĩrĩirie kũrĩma nyanya na mĩciri na indo ingĩ nĩmĩte iria irĩmagwo mĩgũnda gũtikio nĩtarĩmĩte. Ndaikaria mĩaka mĩingĩ ũrĩmi-inĩ wa nyanya na mĩciri, no kona nĩwona mbeca kĩmera gĩkĩ kĩu kĩngĩ thoko igathũka ũgathiĩ ũkona kĩrĩa wathũkũmĩte ta gĩacoka harĩa wambĩrĩirie. Nĩyo ndecirie gũthiĩ mwena-inĩ ũrĩithi wa mahiũ. Hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩirie na ng'ombe ya rĩmwe na ngĩmĩtua biacara, ngĩambĩrĩria kuongerera ng'ombe kuma hau, ngĩgũrangĩrĩra ng'ombe igũkinya ng'ombe 5 o ngĩciarithagia na rĩu nĩhotete kũgĩa ng'ombe cia gwĩciarithĩria o ng'ombe nyingĩ. Wangure ũrakama ng'ombe cigana na iria rĩ wendagia kũ na wendagia atĩa? Ndagĩka ĩno nĩtũrakama ng'ombe 17 na nĩtũraruta rita 230. Thĩinĩ wa ng'ombe icio nĩ kũrĩ iria ina mahu makũrũ ciũkĩte kũhingwo, ng'ombe iria ciarire mĩtũkĩ na iria ingĩ gatagatĩ-inĩ na cia mũico. Ndĩrakoretwo ngĩendia iria rĩakwa kwenderia andũ magũthiĩ kũnyua fresh, iria rĩakwa rĩ rĩothe ngahe mĩkawa na ngenderia andũ a gũthiĩ kũnyua mĩciĩ. No nĩndacokire ngĩciria ũhoro wakwa add value ya iria, ngĩambia gũthondeka yogurt. Nĩthondeka yogurt harĩa taũni-inĩ ya Ngurubani opposite NHIF. Milk bar ĩtagwo Exact. Hau nĩho ndwaraga iria rĩakwa rĩothe tũkendia fresh na tũgathondeka yogurt. Na nĩndĩrona yogurt nĩĩroka wega, andũ nĩmamĩmenyerete na nĩmamĩendete. Yogurt nĩ ĩrĩ thogora wayo, nĩ ĩrĩ igũrũ hanini gũkĩra fresh, twendagia rita 150. Gĩtũmi gũthondeka nĩ kũrĩ ngarama, nĩ kũrĩ indo ingĩ tũgũraga na nĩgetha iria rĩu rĩũke ũguo, na gũthondeka iria rĩu no nginya gũkorwo kwĩna ũtheru wa kũigana na nĩgetha mũgĩe na yogurt njega. Iria rĩngĩ gũkorwo rĩ rĩega rĩtingiuma yogurt. Fresh twendagia thogora wa 60 per liter. Wangure ng'ombe ciaku nĩ ironekana irĩ thaka mũno, irĩaga kĩ? Nĩ irĩaga nyeki ya hay, nĩ irĩaga Super Napier na nĩ irĩaga nyamũ ĩgwĩtwo silage ya mbembe. Icio ciothe nĩ ndĩkũragĩria, nĩ tũhandĩte mbembe na no ithuĩ twĩthondekagĩra tũgethondekera silage na nĩ itiratũtwarithia wega, nĩ irahota kũ-maintain ng'ombe mwĩrĩ wega gũkĩra rĩrĩa ũkũhe indo iria ingĩ. Ng'ombe icio cia Wangure irĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023. Wangure thutha wa gũkorwo nĩ ũrĩithĩtie ng'ombe rĩ, no uge ng'ombe nĩ njega? No nyende kwaria na andũ aya nini ndĩmere ũrĩithi wa ng'ombe nĩ mwega, especially gũkũ tũrĩ Mwea, tondũ Mwea nĩ tũrĩ mĩgũnda ya kũrĩma mabebe, ya kũrĩma thara ona nyeki, kwĩna mĩaremano gũkũ. Ningĩ gũkũ nĩ kũndũ kwaraganu, ona kũgĩrĩra ng'ombe mahuti kũrĩa marĩ gũtirĩ na thĩna, na nĩ nyonaga nginya arĩithia arĩa angĩ makuma kũraihu magĩũka o gũkũ. Koguo no njũrie andũ aitũ a Mwea metĩkĩre kũrĩithia ng'ombe na nĩ marĩonaga kĩndũ gĩa kũhũthĩra mũtũrĩre-inĩ wao. Ningĩ twakinya gũkũ mwena wa Mwea ti andũ aingĩ marĩmaga iria, koguo nĩ wĩra ũtarĩ na aruti aingĩ mũno na ti wĩra mũru. Wangure thutha wa gũkorwo rĩu wĩ ng'ombe-inĩ rĩ na harĩa kabere warĩ mĩmera-inĩ rĩ,
nĩ ũrona to gũcoka ũrĩmi wa mĩmera? Nĩ thiĩte ngĩendaga kũtigana na ũhoro wa mĩmera ĩno tũrĩmaga ya nyanya tondũ maita maingi ni gukora kwina mbeca rimwe gutire mbeca no wira ucio ni muingire na andu ingi piu andu uria othe anini marenda guthie kurima nyanya na nikio no ndimorie metikire turithie urithi ni tukora turingi aria angi mathie mwena uria ungi na nigetha o mundu onage kanyamu Wangure wira uyu ni uri mathina na kuhurana na muri wikaga atia? Urithi ni kuri challenge tari nyingi ni gukorwo na challenge ta footed mouth ni gukorwo na challenge ta rimwe ria gwacenjia riera ni undu gukwirio ringi kwagia heho ni kugia na pneumonia na ni tuthaithanagia na mwanake wakwa no arora ng'ombe ici to ni athomeire uhoro wa ng'ombe koguo ni tuteithanagia nake koguo wira ni urahutha. Amaritwa njitagwo Richard Nkure Murage thomeire IT Kabete kagia certificate yakwa ya diploma na veterinary technologist na githomo kiu nikio huthagira guku farm-ini ya baba wakwa kumuteithia niguo to improve production ya ng'ombe guku. Ingihuthira ngona maundu mothe mayuka wega huthira records ira tuhuthagira cia milk production tugakorwo nginya tuna record njega muno cia wika vaccination nikio tukahota kurwa na mirimu ta foot and mouth murimu wa lump skin uria tugiaga muno no tweka vaccination ndo cio korwo mwega aindigo ndo yo kingenya muno na atire handu hangi tungiurira haria tukinyite tiga urimi-ini ona aria mothe turathoma nao turacoka thiini wa mugunda kurithia koguo no njire mbeu njethi ingire kothi ino ya wira uyu wa urimi wa kurithia mahiu tao ni biathara itangi kugwithia na ni biathara igukuguna ni hau ndikuongerera no ni undu wa wira mwega wa Wangure njitekeria kumukunura na kumutigira muthingi wa makundo matatu uyu ariguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa ng'ombe ona to guku Kirinyaga no ni Kenya yothe handu ya ruma ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Marurumo ni Mwea nayo Mwea Kirinyaga njita murimi na bemwe Mwarimu Mucwe. Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuka murimi ni akubatarania ri higo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya mune yetro finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungirari bita wega makiria korwo gekiro miri wendera yagiririte mweri wa December na January tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ kahĩtũkia ndagĩka ĩmwe na nĩ tũrakũririkania maũndũ megiĩ gwĩbanga wiki ĩno ũmũthĩ arĩ mũthenya ũrĩa tugaga wa Idul Fitri twĩ haha nĩgetha tũkũririkanie ũhoro wĩgiĩ gwĩbanga ingĩra kwarembesha maisha thaa ĩmwe cia rũcinĩ Inoro Oroshine. Mehariria maicera ria kiwira ria Mugathe Ruto gicigo-ini gia Kirima-ini riu mari ikereka-ini ria muthia Kenya ni mang'urikitio muno na ikinya ria bunge guthukirwo nyongerera ya mishara iria irambiriria gukinyanirio muthenya wa rucio na ja bururi andu ana mari kuhonokio mari muoyo makirutwo kuma matigari-ini ma nyumba ira momokire kurumirira githingithia kinene kiria kiragomeire bururi wa Myanmar. Rushini rwega ni ndakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ri mucini wa Tuginotana maya ni mohoro maitu maitha riri ria thaa imwe njitagwo Muhia wa Maina turambiriria na icera ria Mugathe Ruto Kirima-ini na mehariria mothe riu maicera riu ria mutongoria wa bururi na ria rirambiriria muthenya wa rucio merekeire gukorwo magikinyanira Ruto egukorwo gicigo-ini kiu kwa ihinda ria nduku ithano kuria gutwikania matura ngurani ma kaunti cia Kirima akiruguria hamwe na guthurima
tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Athiriti yake magĩtongorio nĩ minista wa wonjoria, waigithia na iganda Lee Kinyanjui marorie mũingĩ wonanio gima nĩguo makagunĩka no kũria matũũra-inĩ ũrĩa ũrarehwo nĩ thirikari ya bũrũri. Onake gavana wa Nyandarua Kĩariĩ Badilisha oigĩte ihinda rĩa ũteti rĩakinya mwaka wa 2027 a Kenya nĩ magaikia kabirũ ũruti wa wĩra wa thirikari ĩno ya gatano na makinyanĩrie matua mao irebe-inĩ. Simon Ngure no aratũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Minista wa iganda na wonjoria Lee Kinyanjui augĩte mũingĩ wa kĩrĩma ũbatiĩ kwamũkĩra president na moko merĩ na wĩtheme na ciĩko ciothe cingĩrehe gĩconoko, kuona kahinda-inĩ gaka nĩwe ũrathana na nowe ũngĩhotithia tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere gũkinyanĩra gĩcigo-inĩ kĩu. No hoe mũno andũ a matũũra ma gwitũ mamwamũkĩre tondũ nĩwe wĩna kĩraũni rĩu mathĩna marĩa mothe twĩnamo nĩwe ũngĩhota kũhingũra kana kũrehe njĩra ya kũrũnga marĩa matarathiĩ wega. Nĩtuge kaũndũ karĩa keritwo ka siasa mbaya huleta maisha mbaya. Tahota na ithuĩ gũkinya handũ tukirehe siasa igũcokia matũũra maitũ na thutha, na tukimenya hĩndĩ yakinya yote nĩ tukorania rũrĩa rutĩtwo no arĩa mehonea. Augĩte ona gũtuĩka icera rĩu rĩtihutĩtie kaunti ya Naikuru, harĩ bata ona kaunti ĩyo ĩririkanwo kuona kũrĩ na tabarĩra cikwamĩte kũu. Kweri no gũtuĩke bia 40% iria ciothe cioka iratũmĩka kũndũ na mũtirenda ũcio wagĩcirehe ona gĩũke kuona kana iraruta wĩra. Tarĩ gwitũ Naikuru, bara ĩno ya kuma Nairobi gũthiĩ kinya Naikuru, Egerton Junction, Njoro Junction, tũngĩenda bara ĩkorwo dualed, atĩ ũkiuma gũkũ gũthiĩ kũu rĩu ũroya mathaa matatũ ũkuoya 1 hour. Tũngĩenda airport ya Naikuru ĩrĩa yarũgamire nayo ĩtuĩke revived na ĩrĩke, no tũngĩthiĩ tumwĩre maũndũ mau atwĩkire nĩ ũrĩa wĩho. Gavana wa Nyandarua Kĩariĩ Badilisha augĩte icera rĩu nĩ mweke mwega wa mũingĩ wa kĩrĩma kũgunĩka. Ndamũthaitha tondũ ndĩmwendete na ndĩmũnyendete na ihinda rĩa siasa nĩrĩgũ na tũgathaka siasa ya Nyandarua no twauga nyondo yoka na iria tuonge. Akĩongerera atĩ kaunti ya Nyandarua harĩ o kĩrĩa ĩkwĩhurĩria. Tũgoka na mũndũ wa thitima haha oe Biblia ete aigue last mile electricity imeanza kuwa connected. Digitali ya JM ĩkũnengerwo jeshi ya kuona mwaka ũmwe ĩhingũrwo level 5. Ũguo maũndũ mau nĩmo ndĩrarĩ kũgĩra nĩgetha mũthenya wa ramithi he mũtumia ũrĩ warũmwo nyondo nĩ mwanake ongithia. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ ona ithuĩ-rĩ mũndũ ũyũ ũtũnengera nyondo-rĩ tũrũme ai. Ona kũhana ũguo mũingĩ ũmĩte na mũrũgamo ũmwe wa kwenda tabarĩra cia ũthii wa na mbere cihingio na kuga itua rĩa mwaka wa 2027 nĩ rĩao kĩũmbe. Nĩacere icera rĩa kĩwĩra nĩ tũtige gũkenagio nĩ ũhoro wa kwĩrĩrwo nĩ oke eke maũndũ marĩa abatiĩ nĩ gwĩka onakorwo matiraiguana na Gachagua-rĩ andũ aya mamũheire kura nĩ amarore tondũ rĩu-rĩ andũ aya matirĩ na ũthũ nake nĩ akĩrĩhe wega na wega tondũ araria ũhoro wa kũnyithania bũrũri-rĩ nĩ anyithanie nginya andũ a kĩrĩma. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Tũkĩamba gũtigana na icera rĩu rĩa mũtongoria kĩrĩma-inĩ tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ mĩcara ya mbunge arĩa rĩu marerĩgĩrĩrwo kwamũkĩra nyongerera ya mũcara na makĩria ma ciringi 366 na ciringi 11 o ũmwe ta nyongerera ĩrĩa ĩrambĩrĩria gũkinyanĩrio rũciũ. Kamĩtĩ ya bũrũri ya kũrũmbũiya mĩcara ya aruti a wĩra SRC nĩyo yendekithĩtie nyongerera ĩno arĩ kũrũgamĩrĩra thabarĩ cia mbunge hamwe na gwĩkĩrĩrwo ngari ciao maguta magĩthiĩ matũũra-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ mũcara wa mũmbunge nĩ ciringi 700 na rĩu ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhutia ciringi mirioni 1.2 ũkĩonganĩrĩria na marĩhi mangĩ ma njoherera iria makoragwo makĩamũkĩra cia gũthiĩ gĩikaro-inĩ. Na nyongerera ĩno nĩ ng'ũrĩkĩtie a Kenya matũũra-inĩ makiuga nĩ kĩha kuona rĩrĩ o makuithĩtio ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre a mbunge nĩ kũmathekerera maramathekerera makĩgunĩkaga na nyongerera. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Nyongerera ĩyo ya mũcara ĩgũkinyanĩrio kuma mweri ũyũ tũkĩte wa kana, harĩa o mũmbunge hamwe na maseneta mekwamũkĩra nyongerera ĩyo ya mũcara ya makĩria ma ciringi 366 oro mweri. Maya mokĩte o rĩrĩ amwe a maseneta makoretwo makiuga matiĩtĩtie nyongerera ya mũcara, makiuga rũhonge rwa
guthingicira mishara rwa SRC gukorwo rukirora keri ndeto iyo. Edwin Sifuna ni senator wa kaunti ya Nairobi. Hatujaitisha pesa tuongezwe, so kama kuna hiyo maneno, tafadhali wewe kama chairman wetu utaklia hiyo maneno. Kazi ya SRC ni tofauti na kazi ya bunge. No hihi riri niryo ihinda riega ria kuongerera abunge mushara oriri thirikari ikoretwo ikiuga gutire na mbeca cia kuongerera aruti wira ayo mishara. Aikari mwena wa Moro maugite abunge ni monanitie mwiyendo munene oriri akenya mathiete na mbere na gukaya ni mathina ma wagi wa mbeca bururi-ini. Haha kiria ndirarora ngona ndirona ati o mundu we mwenyewe arerora we mwenyewe ndari na wira na wajiku kana ucio ungi. We ni ukue wenda gukua warwara ri tondu thibitari ndiri dawa wenda gukua ukue, kana okoro bara yanyu ni yathuka ri we hura corrugation we ndari na wira waku tondu riu haria arorete ni we eteithie we mwenyewe agie na ihina na mbia ahote kweherera andu ari angi. Abunge akiria mekite mareciria ni gutaha ni ta gutaha ni andu ahunu no ni andu ahahu tondu kiria mareka ni kaba muthini age kindu no oe kindu kiu na ona tikimuteithie no akigio uguo one bururi ni guthiro rathira. Matariirie kuri na maundu maingi mangikinyanirio na mbeca icio iria ikuongererwo abunge, makiuga rĩrĩtirio ihinda rĩega rĩa kuongerera abunge mushara, ĩndĩ thirikari ibatie kumulika mabataro ma muingi mbere. Kahinda gaka twina kore economy uria rathire economy ndirathi wega na gaka tiko kahinda ga kuongerera andu mbeca. In fact ona andu aria magirwo kuongererwo mbeca ri he andu tugaga ni essential. Tari ungiongerera muthigari mbeca mushara at least ni megukorwo na makihota kuruta wira wega. Ungithuongerera mwarimu mbeca kamushara ono kanini ri ni megukorwo na hinya wa kuhota atia gwika kuruta wira. Githomo ki very down, oro wa mathibitari ndaga gutire, oro wa Gen Z kwandikwo mawira gutiri undu tocio ungiora nginya mabarabara citu tithondeke. Kuona gukinyeria riu abunge mathiete na mbere na gukira riria maundu maya marakinyanirio, akenya maroria SRC ikorwo ikimulika weru ndeto ino na ikorwo ikiongerera mishara aruti wira a thirikari endeti ateti. Handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro ceceni hakuhe nawe. Tuingire kuria mwena wa Kiambu kuria ngucanio ciĩgiĩ mwako wa thoko ya Makongeni rĩu itemeire igoti-inĩ. Thirikari ya gavana Kimani wa Matangi kĩhanda cira ĩkĩenda kũrũgamia mwako ũcio. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo kana ĩragucanĩrio nĩ thirikari ya gavana Kimani wa Matangi na mũmbunge wa Thika Rĩci Wambui wa Ng'ang'a. O mwaho kiuga nĩguo rutĩte mbeca cia kũmĩrũgamĩrĩra wa Matangi rĩu aracukĩra thirikari ya bũrũri mahĩtia ma gũkorwo arĩ na njama ĩrongoreirie gwĩtahĩra gĩcunjĩ kĩmwe kĩa kũrĩa ndũnyũ ĩyo ĩrakwo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrũgamĩtie gwakwo kwa ndũnyũ ya Ngũri Bathĩka thutha wa nganja gũtumũka igũrũ rĩa nũ ũbatiĩ gwaka thoko ĩno gatagatĩ ga thirikari ya kaunti arĩa nĩo marũgamagĩrĩra thoko na mũmbunge wa Thika ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire kĩgĩna kĩrĩa kĩheanĩtwo gĩa gwaka thoko ĩno kĩa mũigana wa ciringi mirioni 50. Gũkinyĩria rĩu obithaa thirikari ya kaunti ya Kiambu maigana ũna nĩ magurarĩte na indo cia thirikari ya kaunti igathũkangio nĩ mbatoni ya nyanake iria irarangĩra thoko ĩno ĩgĩakwo, hamwe na maobithaa borithi arĩa maigĩtwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe makĩrangĩra thoko ĩno mwaka ũgĩthiĩ na mbere. Chini simu tulipigiwa kaambiwa kesho asubuhi tupatane base. Nakaa venye uko kijana wezi kataa. Tukalipiwa gari katuleta hadi huku. Hata mwenye ametuitia mboka yenyewe atatujui tajiri ni nani. Wenye tu mnaweza itiwa haso na nyi wenyewe mko haso. Mna tu mwende bo. Rĩu thirikari ya kaunti thiĩte igoti-inĩ nĩguo igoti rĩrũgamie waki wa thoko ĩno nginyagia kũgĩa na ũiguithanio. Gavana wa Matangi akiuga ti gwakwo gwa thoko ĩno kũrĩ na thĩna no nĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 6 ũrĩa ũrakwo thoko ĩno ũramererio mata ũkĩenda kwĩgwa
kwĩgwatirwo. Rĩu mũndũ athiĩte agetonyereria hau gũikaranga hau ucoke wone mũkiuga atĩ mũrĩ na ĩka 6 ũgathiĩ ũgakora nĩ harĩirwo ĩka ng'ima nengĩ na ndĩkagundũrwo thaa ici. Mũndũ ekũikaria hau ikarithie mwaka mũgima mĩaka 2 mwaka wa 3 oime thoko ona ndĩna rĩka kana ona yakĩrĩka no nĩ araimire na ĩka yake hau. MCA kuma kaunti ya Kiambu makoretwo makimenereria ciĩko cia ambunge kũingĩrĩra wĩra wa thirikari cia kaunti makĩenda ambunge aya kwaga kũhahatĩria gũciumĩkĩra na gũkorokera tabarĩra iria iratwarithio na mbere matũra-inĩ. Tondũ nĩ maramenya ũrĩa mareka ti kwega na gũtiagĩrĩire nĩkĩo maraihũria thigari. Tarũ ũngĩthiĩ Ngũriba makĩria wa thigari 200 nĩkĩ ireka kũrũgamĩrĩra thoko ĩrĩa irehetwo kũrĩ andũ a Ngũriba. Andũ acio Ngũriba kwarĩ na thoko kaunti yakĩte hau. Andũ acio mokire magĩtharia thoko yakĩtwo hau nĩ kaunti makĩingata traders magĩthũkangia indo ciao. Thoko ĩrĩ yatangathwo nĩ county government nake agacoka agathiĩ agetherera maũndũ managi agathiĩ akarehe mũndũ ũngĩ akauga nĩ waraka thoko ĩyo. Nĩ twarega gũcokera gĩko kĩrĩa gĩekirwo kũrĩa Kĩganjo. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Mũingĩ na onjoria icigo-inĩ ngũrani cia kũrĩa Murang'a nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ya kũgacĩrithia mĩako ya barabara cia mataũni-inĩ. Mũbango ũcio ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya gavana Irũngũ wa Kang'ata ũrongoreirie kũhe mataũni riri na kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria taũni ya Gĩtugĩ kũrĩa Mathioya. Nĩ ica ikuhĩ mũbango ũcio kũrugũrio torĩa tũramenyithio nĩ Victor Kĩnuthia. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩno, gavana Irũngũ Kang'ata augĩte tabarĩra ĩno nĩ ya kũgacĩrithia wonjoria taũni-inĩ nene mĩena ĩtiganĩte. Na program ĩno yaumanire na aikaria taũni cia Murang'a, koguo makiuga nĩ makwenda broti ciao onacio cithakare. Augĩte thirikari ya kaunti no ĩgũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra ici nĩguo kũnyitĩrĩra wonjoria. Tuoka Gĩtugĩ tũgĩthiĩ Kĩrĩa-inĩ tũgĩthiĩ Kamune na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka gũkũ Gĩtugĩ. Niĩ ngwamba gũcokeria gavana witũ ngatho, ngĩcoka ngĩmwarĩria ngĩmwĩra nĩ tũkwenda barabara, nĩ tũkwenda smart city Gĩtugĩ na akĩnengera smart city. Mũtiakĩmuona haha. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio na njĩra nene, onjoria magĩtarĩrio ũrĩa marathĩnĩkaga na ũrĩa rĩu megũteithĩka. Tũkenete nĩ Kang'ata tondũ akanake arĩa marehaga iratũ rĩu maraigĩrĩra pavement igũrũ, matiratinda magĩũka kũigĩrĩra makonia. Angĩkorwo nĩ atumia arĩa marendia thũkũma gũkũ nĩ tũrona nĩ marakena tondũ onao marenderia andũ me smart. Akorwo nĩ ndoro gũtirĩ. Tarĩu niĩ ngĩingĩra gũkũ thĩinĩ itaragĩa matoro marĩa ndĩragĩaga, ona ndĩna magũrũ matheri ndingĩretĩkĩrie kũingĩra na kũigua magigi. No rĩu nginya nduka icio ciĩ nakũu thĩinĩ moga nĩ kwahingũka, mũndũ ũrĩa arũgama haha stage akĩgĩa nakũu thĩinĩ nĩ akwenda kuona kĩrĩa kĩendagio na gũkũ thĩinĩ na agathiĩ mũndũ smart. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na andũ ana nĩ mahonoketio marĩ muoyo thutha wa kũrutwo kuma matigari-inĩ ma nyũmba cia ngoroba iria ciamomorirwo nĩ gĩthingithia kĩnene bũrũri-inĩ wa Myanmar ũrĩa hau kabere woĩkaine ta Burma nginyagia rĩu andũ 700 nĩo marĩkĩtie gũkua kũrũmĩrĩra mũtino ũcio wa mũthenya wa gatano ga kiumia gĩthiru. Honge cia kũhũrana na mogwati iroigana acio mararutirwo kuma mwako-inĩ wa thukuru ya momokire rũgongo rwa gĩcigo gĩa Sang'aing. Ũhoro makĩria ũroiga magana mangĩ ma andũ arĩa marĩ mĩako-inĩ ngũrani ya nyũmba gĩthingithia kĩu kĩa ũritũ wa 7.7 gĩkĩhanĩka matiũĩkaine kũrĩa marĩ na mĩhang'o ya gwethana nao no ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Thailand kũrĩa onakuo gĩthingithia kĩu kĩahobanĩirie. Namba ya ikuũ rĩu nĩ yongererekete ĩgĩkinya 18 mũciĩ-inĩ mũnene wa Bangkok. Arĩa marateithĩrĩria mĩhang'o ya ũhonokania bũrũri-inĩ ũcio moigĩte kũrĩ na aruti a wĩra 76 harĩa marĩ ateithanĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mũtino wahanĩkire na gũkinyagia rĩu matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Riboti ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 amũkĩra matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muthi
getting ready for the Easter holiday, or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duga, the home of discount. Netuva wa mathako. Nama nĩ mwĩhoko wakwa atĩ ona rĩna weekend poa hetararĩ na butha yote na ngeithi cia mũthenya wa ũmũthĩ iria cigithanagio Ramadhan Mubarak. Na rũna ihinda rĩngĩ rĩega tũrũge wantu moja ho nginya iharoinĩ citũ nĩgetha tuone ciana cia atumia ũrĩa ikoretwo ikĩgangara ũndũ ũmwe na gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya weekend iyo yathira na karibu. Timu ya bũrũri ya mũthako wa gonya athaki mũgwanja hamwe na nĩyo Shujaa ĩrarĩkire namba 10 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Hong Kong Sevens ĩrarĩkire mũthenya wa ira na gĩkombe kinene kirathi na timu ya Argentina. Anake a Kenya maraikirio nginya namba 10 ni timu ya South Africa thutha wa gũbĩrwo ta matatauthi wa cindano na point 19 gwa 17. Gucini ya gwetha namba 9 kĩharo-inĩ gĩa Kai Tak Stadium kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Hong Kong. Offside midfield. Koeman inside, and there is that athleticism. He stepped past and just getting it down. The referee wants to have a look, but it looked pretty good to me. Play on, said the ref. Kick and chase is an option. South Africa trying to get the ball off the park. It's come back in field. It will ultimately go dead. And that will do it here in the 9th place playoff. South Africa's blitz box holding on. Kenya hĩndĩ mũkururo-inĩ wa thakame wa gũikũrũkio ngathĩ thutha wa pointi 18 iria mamathĩte na kũrĩkiana marĩ namba 10 maronire pointi o 3 tu. Rĩu timu ĩno ĩrorete bũrũri-inĩ wa Singapore kũrĩa makorwo magĩthaka mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Nakĩo kĩrabu gĩa timu ya Manchester City kĩrĩ na mwĩhoko ikunia igima atĩ kĩmera gĩkĩ matikuma moko matheri ta mũthikacũwe thutha wa kuma thutha marĩ kwene na gũcoka kũinũka matatha marĩ mbere magaganywo na timu ya Bournemouth na ngũri 2-1 na kũingĩra semi-final ya gĩkombe kĩa FA kũrĩa maraingĩrire kana mareganĩire haro ya Kamũhingo na timu ya Nottingham Forest. Evanson araingĩririe ngũru ndagĩka 21 na kũhaũra Pep Guardiola atehota kwaga kũinũkia gĩkombe ona akorwo nĩ karĩa ka mwana harĩ rita rĩake rĩa mbere kuma mwaka wa 2010 mũgwanja rĩrĩa ingire kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Eddie Ellingham aramũheire mwĩhoko na gũkorwo akĩgerania ngũru gũkũ Omar Maumash araingĩria ngũru ndagĩka 63 ĩrĩa ĩramaheire ũhotani ũcio. There's no need for his arm to be above his shoulder. And Kepa is the hero. Well, not his day so far. That's 3 significant opportunities. Kĩrabu gĩkĩ kĩa Nottingham no magimanarĩa nĩgetha magakorwo na ũrũrũ magĩthaka thĩinĩ wa ngucanio ya semi-final rĩrĩa rĩa mbere kuma mwaka wa 1991 na magagĩrĩra mweke ũcio thutha wa gũkorwo magĩikia nja timu ya Brighton thutha wa gũkorwo magĩthaka ngucanio na makiuma mĩkwanjũ ya penalties kũrĩa macokire gũkorwo makĩinũkia ũhotani thĩinĩ wa semi-final ĩngĩ gakorwo rĩrĩa timu ya Aston Villa makĩrana na timu ya Crystal Palace. Ngucanio rĩgakorwo igĩthakwo mweri 26 mweri turorete na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitagora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Okehinga morango, okehingora, ohingoraga ni wendo, ekagesho kiangado, emorango wahingorire.
nĩnjetereire na mũrango wahingire nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire amukĩra goci baba Ngai mũnyedi ũtĩciragia meciria mathayũ na nĩ tondũ thĩinĩ waku gũtirĩ ũcuke maũndũ mothe wĩkaga tondũ wa wendo nĩndagĩcokia ngatho nĩ kũnyũmĩrĩria atĩ mothe mekĩkaga nyone wega rĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie rĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie nĩmenyete ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire Jesũ nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire gũtirĩ ũndũ ndanahoya wanakũrema no kwĩ hĩndĩ wanarega kũhingĩria kana ũkiuga eterera ihinda ti ikinyu thĩinĩ wa ũmũndũ wakwa ngoro ĩkĩinama no nĩndacokia ngatho nĩ kũngũrĩria hĩndĩ ya mogwati meha na nĩtie nawe ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai kĩhonokia ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai kĩhonokia nĩmenyete ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire nĩwe njũĩ ũtanyũmbĩte ndainĩ ya maitũ wanyũmba ũkĩnyamũrĩra ũhonokio wahonokio ũkĩhe Roho Mũtheru mĩrango yothe ya mehio kĩhinga nĩndagĩcokia ngatho nĩ ũhonokio ti niĩ ndagũcagũrire nĩwe Ngai makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore
ohingora ohingora ni wendo nidagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩenjetere. Go Smarter umuthi na Airtel Smarter Bundles wina ciringi 1,000 uregwatira 30 GB oro mweri ndagika 400 cia kwaria network-inĩ ingĩ kuhura Airtel nginya Airtel utekurihira na rudishiwa 100% transaction fee watuma mbeca na Airtel Money hura star 544 hash oro riu. Stay connected, save money. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial star 487 star 5 hash. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Joker, home of discount. Go Smarter umuthi na Airtel Smarter Bundles wina ciringi 1,000 uregwatira 30 GB oro mweri ndagika 400 cia kwaria network-inĩ ingĩ kuhura Airtel nginya Airtel utekurihira na rudishiwa 100% transaction fee watuma mbeca na Airtel Money hura star 544 hash oro riu. Stay connected, save money. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial star 487 star 5 hash. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Joker, home of discount. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro. Alright, nĩ thaa 1 na ndagĩka 32 mũthĩ nĩ mũthenya wa Monday, na Monday kaingĩ na kaingĩ twendaga gũkorwo twĩna maũndũ tũrarora. Tũkoragwo na andĩki a mohoro na gũtuĩka ũmũthĩ nĩ kĩndũ twĩtaga ũmũthĩ nĩ holiday, ũguo nyĩmbo nĩ tũkũhũra nyingĩ tũigue tabarĩra iria irathiĩ na mbere na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Otherwise ũguo nĩguo kũrĩ icera rĩa president kũrĩa kĩrĩma-inĩ, no tũkorwo twĩna mũingĩ ũgĩgĩtwĩra ũrĩa matanyĩte gũkorwo makĩamũkĩra president na maũndũ mau magĩkorwo makĩrĩ mega. No tũgũgĩcokia ngatho mũthikĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ tũkwamba gũthiĩ kwa andũ megwĩtwo Pastor Paul Kuria marĩ na mũthuri ũgwĩtwo Zakari Wandaro. Tũcokererie tũingĩre kũrĩa kwa andũ megwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wandaro. Muthuri oyo rĩu reke ngwĩre mũruna harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra. Njĩra na nĩ ngũkwĩra rĩa kerĩ. No ngũigua na nĩ ngũkũhutĩria mũgendi wa gatatũ. Niĩ thikĩrĩirie tu. Kaĩ wagĩkinya mũndũ ciande wa mbata wacoka wona ndarĩ na hakiri na niwe wakinyire ciande. To stairs. Niwe nĩ andũ angĩ nĩo stairs cia andũ angĩ. Ndainamire ngĩturia maru ũkĩamba ũgĩkinya gĩkere. Nĩguo
ugikinya kiero ukiginya njikariro ukiginya ciande ngirugama ugithie iguru riu wathie iguru ri handu ha uhe gitio ri ni wanjie kuona ndire hakiri onakeraga andu muruna ndangiguteithia muruna ucio ndangiguteithia thweri cio noguo ri cio igire asante ya punda ni mateke aya nake mugikuyu augite atiriri kiaringio ruiri kiuga nikio kiaringia nake mwaria wa ica ikuhi akiuga atiriri murango ucio waimira ri ndukauringithie ndukaubatare ugicoka ndugatige wa utua no ni uwe mana maheni ri ni cia nyina umwe ikoragwo ari brother na sister no maheni niwe mukuru maheni niwe mukuru na riu ni muraihu na mani mukuhi makoragwo e mukuhi riu ndonekaga kaingi na maheni magikinya githura iwe haha ri wi haha njira uria macinite hau mathukitie guthukia riu ona ugiukira hau ri urageria ku prove uguo maheni mekugaga tiguo riu gwetagwo kwigita ngundi niguo nie ndiegitaga ngundi waigua gwitikia maheni kana unjitikie ri ni haku niguo na ngundi yakwa ndigaikia riera-ini tu ona uria ndaigua ri nie ndire na kindu gia kwirwirira tondu riu mathaa macio ma kwirwirira ri gukorwo ngika undu ungi ayeni tondu andu aria maragia ndeto ciaku ri ndui matiaragia maria ugeka maragia maria mahituku ni past tense niwe wicirie na guku mbere uria ugwika atiriri na guku hituku na he njiraga gukuria atiriri oh yes meciria ma uraruta ku ni guciarwo namo negua kiremba negua ndona tari kio kirakuongerera haki gigukunogio rucini kiremba nigitie gikare guthio gitaga wa githomo ri ni gukunoga ati twina andu atatu na mukuri numwe henda mundu tuite itua tathimore ngai thengio tindaga wa thiomo ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Gwamũkĩre mũthikĩrĩria mũthenya ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wĩgiĩ schizophrenia na nĩ andũ aingĩ mũno makĩria mũkoretwo mũkĩndũma na topic ĩno na niĩ ndateng'era nginya University of Nairobi nĩgetha ngorwo ngĩethana na Dr. wangu professor ũrĩa nĩ counseling psychologist nĩgetha tũteithĩrie na ũhoro wĩgiĩ schizophrenia. Schizophrenia nĩ condition ya mwĩrĩ gũkorwo ũgĩtuĩka disturbed kana ũgĩthumbũrwo nĩ kaũndũ na maũndũ maya maingĩ maimaga na stress na stress ni ki stress ni kindu giothe kiraguthumbura schizophrenia yanjiririe na kwanza na guthomwo tugithomwo horo wa ciana tondu gwi ciana cionekaga ukona mwana ni disturbed na mwana wa murora ni disturbed kana ena kindu kiramuthumbura ri wathie gucaririria nyina ri ugakora nake nyina ena kaundu karamuthumbura na riria industrialization yokire kana gukura kwa thina kwa mabururi ri niho yambiriirie riria athuri manjirie kumaga micii magathie nja magatiganiria mutumia na ciana mutumia atiganirio na ciana ri ni iramukia tondu niwe nyina na niwe ithe koguo riki mutumia na ni anegenire anegenia mwana nake mwana arakara nake macokaniria na nyina na kaundu karia easiest ga gukuonia uti schizophrenia kana stress kana thina wa meciria ri ni riri ni mutumia na we wanagia kana na ni wega muno kirathimo mutumia na mwana ri gukurio kahoria kanini na wone tukinyita ithuothe mutumia na mwana ri kaingi angikorwo na stress kana kindu kiramuthumbura iria ritiumaga niguo iria rega kumari na nika undu nyendete kuhe andu na kahora muno tondu menyitaga iria rega kumari mwana ni akajia kurira mwana ararira tondu ni munyotu na ni arenda kuonga na ni anyitirwo ni nyina ajagia guthi kuonga mwana agithi kuonga ri atwe kuhuciria agakora hatiri nikiekaga ni kurumaro maganyondo aruma nyondo ni kana getumaga very sharply aruma nyina nyondo nyina akaigua ruo nyina gekatia akamusrap ri mwana akaigiriria kurira ku mwana akarira makiria no nacio nyondo tondu ni ciarumwo ni kanari karuta iria ndenda ujire atiriri mwana ni kurera ararira na iria ni kumarira ima ugu mwana ndaronga na iria ni kumarira riu eri magekatia makajia ku stressana hau riu niho tukagira kigo schizophrenia yani meciria ma andu eri makajia gutuika disturbed na nikio igua tukiuga atiriri muciari kwasa wa mutumia angiaga kwimenyerera kugia kana ni egutuika psychologically disturbed
disturbed na nä ekurehera thina ucio mwana na nä ho igua tukiaria horo wa postnatal depression na prenatal depression na psychosis nä ko wonaga muciari uyu no atuike so frustrated kinya hari agikorwo meciria make nä maramuthumbura muno ageciria uria angioraga mwana riu nä witagwo postpartum depression iria ituikaga psychotic haria angiciria uria ekuraga mwana tondu riu nake meciria nä marekatia na nä kä wonaga muciari angiagire mwana kwanza muiritu atumia mokaga ta twana kana atano na nä kaundu njiraga andu wambugia akanyita mwana gakenia akaruga tuirio Njeri agathambia mwana nake agathii agethamba na mutumia ucio ungi mugikita nake wangari akamuhurira nguo mutumia ucio arikia kuria mwe nake mugithekaga na kana riu ni gathambirio na ni karia nake ni akurite akahutithio guo gakonga niguo agakoma matuko macio matene na thiku 2-3 ni ahonire ikota kiaririe riu schizophrenia enyitaga atumia muno tondu wa meciria maya maramugia kwanza tumwana twi natuo tondu kamwana gaka metagwo my clan boy child kaigua ni muiritu ni ohirenda koraga ta kwaga bata ona ndo gatiramenya mutumia uyu wakura gatiramenya mutumia uyu ena mwana yes na nikio mutumia ajegia gutuika akiuga gutuika ati schizophrenic mothers produce schizophrenic children ti kwenda ni undu wa meciria maria maragia mutumia uyu agiciria horo wa mcia mwana na agiciria horo wake na maundu maria magomumugomeire na haha no tunyihie maundu maya muno turi aciari tungienda ciana citu ona mwiritu waku agihitia agienda na maithe kugienda ti kindu kindu mwana guciara ti kindu kindu me mahitia mokagira guciarana at the wrong time with the wrong area gutagirire na mundu utagirire no takinyitie miaka na rĩngĩ ũtarĩkĩtie cukuru mahitia nĩ gũka mokaga no guciara kuko na tuko mahitia na nĩkĩrĩ muciari one na mwana ta mũirĩtu tocio ukamwenda no kamucokereria kuri we na nĩgetha mucokereria kuri we ri ukamwenda na nĩgetha umucokererie meciria nĩgetha muonie hana no uthie college no thome no karera mwana waku arafu ri atumia mena schizophrenia tukumekate tondu nituherehagirwo nginya guku kwa inoro tukerwo tutangathire mutumia munorire nyumba na thie ndararirikana ciana cia ndararirikana kindu giothe tukumucokereria atiriri kindu kia mbere ni tumende na tumuonie kwiyenda kindu kiria githumbaraga andu acio muno mundu ucio niekinyaga handu agakinya akaigua meciria akaigua gutiri mundu mwendete na gutiri mundu ramu understand na no akiuga tumathina turia tukiuma hau no akiona tondu igwe kinya mwana ni aramuthumbura ni tugubatara kumutwarira ndagitari yes and no amwe agikorwo ona athi kwi ndagitari ona atinde agithi kwi ndagitari ona heo dawa mwico-inĩ wa horo tumwiraga atiriri nyua dawa no warikia kunyua dawa ri uthie kwi mutari akwire wiyende na witikire na wanjie gwikara maica maku mega we atumia ko mwico-inĩ no aritikira dawa ni tukumuhe na dawa nyue wega riria heo dawa no mwaka eitikire na itikira maundu make na anjie gwika maundu make niguo nendo makiria nendo makiria nicio tutitaga ADL activities of daily living agokira agethamba akarora mwana wake agathi wira wake nigetha aingire into the system ya andu aria angi okay we atumia ngai ni atuteithie kwirora na kwimenyerera athuri tutiruga mutigwo na thutha aca tondu na inyo no turirora mirimu yanyu ya meciria na muno makiria hindi iria mwakura ugima mwega wa mwiri no na nginyagia wa meciria nginya hari atumia teno turari horo wayo schizophrenia no kirathimo Dr. wangu kana professor kuma guku University of Nairobi barikiwa sana asante ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro igoro no irashina mohu Inoro wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe
murimi nake nĩ mũndũ ũrũmbũĩtio na njĩra njega na rũmbũĩtio nĩ Botakem, na Botakem makoragwo marĩ na ndawa ngũrani na nĩkĩo tũkwenda Nyokabi atũkinyũkithie ikinya gwa ikinya atwerekeirie kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Botakem. Gũkũ twatonya nĩgetha tũrĩme na ũrĩmi ũrĩa tũrenda kũrĩma nĩ ũrĩa mũbacĩrĩre mũrore ũthingatĩtwo ũgwĩkĩra wega irio citũ mĩgũnda yagĩre. Glyphix 410 SL ĩno tũraugire nĩ ndawa ya kũnina ria ĩtarĩ ya gũtigia kĩndũ. Mũgũnda ũcio waku nĩ gĩtira, mũgũnda ũcio waku ũrarĩmĩte ũgacoka ũkagetha, kana nĩ mũgũnda watiganĩirio rĩu ona nĩ ũmerete ria rĩgacoka rĩgatuĩka nĩ ũrenda kũhanda rĩngĩ, reke tũhuhĩre Glyphix 410 SL kuma kwa Botakem nĩgetha ũrĩmi witũ ũkorwo wĩna maciaro, nĩgetha irio iria tũkũhanda mũgũnda ũcio itũhe umithio, nĩgetha tũtigatuĩke atĩ ithuĩ tũrateng'erania na ria na rĩo rĩgateng'erania na mĩmera itũ tũgatinda tũkĩgiũranagia mĩmera itũ. Aca, nĩgetha mũgũnda waku wambe unine ria kaima, na tũraugire ĩno ndĩcagũraga, koguo ndũkahuhĩre mũgũnda wĩna irio ingĩ. Wĩkĩraga mililita 200 kana harĩ lita 20 cia maĩ, ũgatukania wega na nĩyonekaga na ithimi itiganĩte. Ĩno ĩninaga ria rĩrĩa rĩhana nyeki ona rĩrĩa rĩ ithangũ rĩariĩ, na tũkĩnina ria rĩrĩ nĩ tũkwĩraga naguo mũgũnda wa mbembe ũmenye nĩ ũbataraga naguo kwenda kũninwo ria. Mbembe rĩrĩa twahanda ciakunũka ciambia gũkũra nĩ wega kũmenya atĩ rĩu we ũnine ria nĩgetha itigateng'anie na ria. Mbembe cingĩtuĩka nĩ ciakunĩkwo nĩ ria icenjagia nginya rangi, karemwo nĩ kũgucia riũa ona wega ũrĩa wothe wĩ tĩri-inĩ, igatuĩka rĩu ona nĩ ciatuĩka cia yerũ na igakunĩkwo nĩ ria, nacio igatuĩka gũtirĩ kĩndũ tũkagetha. Nĩ ũkuona ũhoro wa mĩkengeria ĩkohania mbembe ciaku mĩcege ngothe kagũrũ kamwe. Rĩu tũkwenda kũrina nginya thangari mũgũnda wa mbembe iria irĩkĩtie kũmera, nĩkĩo tũrahuhĩra Maize Pro 500 SC. Ĩno mũgũnda tũgwĩkĩra ũrĩa already mbembe irĩkĩtie kũmera, koguo nĩ ikinyira hakuhĩ iru, koguo ndũkae gwĩtĩkĩra atĩ ria rĩaku rĩtuĩke atĩ nĩrĩo rĩa nina mbembe ciaku. Mũgũnda waku wa mbembe ũtherie cua na Maize Pro 500 SC. Ĩno ĩcagũraga ĩkanina ria ĩgatigia mbembe mililita 100 nginya 150 lita 20 cia maĩ na ithimi itiganĩte 0725 50 40 39. Rĩma ũrĩmi wĩna umithio kuma kwa Botakem. Uguo nĩguo kũrĩ na nĩ ndaingĩra kwa andũ megwĩtwo Smarter Bundle kuma kũrĩa kwa Airtel. Smarter Bundle nĩ makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩona bundle cia kwaria kana bundle cia kuingira thĩinĩ wa internet, nĩ wakorwo ũkĩingira kana kwaria makĩria thĩinĩ wa thimũ yaku, ũguo wĩna ndagĩka cia kwaria ona SMS wĩna cio. Smarter Bundle imetosha harĩ ũndũ ũngĩ mwega mũthikĩrĩria, ũrakorwo ũkĩnengerwo ndagĩka kana ũrakorwo ũgĩcokerio mbeca iria ũkũhũthĩra wona waruta mbeca ciaku bengi kũrĩ wallet, agent withdraw mũthikĩrĩria, na ũngĩhota gũkorwo ũkĩ-access Smarter Bundle. Mũthikĩrĩria hihinya *544# no hinya *334# kũrĩa kwa my Airtel app nĩ ũkũrũmbũiyo na njĩra njega. Smarter Bundle mũthikĩrĩria harĩ na ya ciringi 1000 wĩna 30GB 1GB o mũthenya, wĩna 400 minutes ndagĩka cia kuma kwa Airtel to Airtel nĩ ndagĩka 3000 na SMS kũrĩ network o yothe SMS 2000. Smarter Bundle imetosha ya ciringi 1500 wĩna 60GB 2GB o mũthenya, 900 minutes kũrĩ network o yothe, 3000 Airtel to Airtel minutes na 5000 SMS. Wetereire ki hihinya *544# *334# kana kũrĩa kwa ma Airtel app ũteithĩke na njĩra njega. Ngũnga nacio ũikaraga ũkiugaga tũgũcinina atĩa? Rĩu nĩwona ngũnga kwanja yoka mũgũnda na rĩu kũrĩa wagũrĩra wa mũrĩithi kamũgũnda rĩ agathiĩ akaumbĩka mbembe kũrĩa thĩndĩgua, angĩra agacoka agatuĩka atĩ rĩu wendwo akĩgũra tondũ anjirwo rĩgũraga hakuhĩ na rami, wathiĩ ndũngĩgũra kũrĩa njikaraga kũrĩa thĩinĩ. Rĩu kũguo nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ thoko ĩrĩ ndĩ tondũ andũ hau thĩndĩgua thoko rĩ nĩ marĩgũra mbembe ici, no rĩrĩa ahanda rĩ agakĩgũrĩrwo mbegũ ĩrĩa njega mũno, akagũrĩrwo bataraitha, ũkamũrĩmithĩria, agacoka hĩndĩ ĩno arĩma mbembe ciathiĩ kũra rĩ igatuĩka harĩa gatagatĩ he kagunyũ goka gatonya ho karĩa wega ũrĩa wothe wa mbembe gathũkangia mbembe icio ciaku ciothe, igatuĩka we rĩu nĩ hathara ũratara. Rĩu tũrakwĩra ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ wacenjia maya mothe na njĩra ya gũtuĩka atĩ we nĩ ũgũkorwo ũmenyete 3 ya Amito. Neno tũkwĩraga rĩrĩa wamĩmenya we ũgũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩmi arĩa mekũranwo biũ na wanangĩki wa ngũnga. Tũkwĩraga Amito 5.7 WDG ĩno kũnina fall armyworm,
unine tuta absoluta, thrips, red spider mites na leaf miners. Ni ufataraga Amito 5.7 WDG umetukania na Sky Seal Gold enyite etabe na ihuge wega. Ni wega ukahuhira tari urire ya kutari na riuwa ni tondu gunga ni ciehithaga. Riria kwarite riuwa muno ithiaga ikehitha turona cio itiendaga riuwa ni sensitive to the sun. Riu ugatuika ati riu riria urenda guciruturura ni tari riria kwina kaheo ngurire umira kuria. Ni wega tukwira fataraga gramu 5 ni gukaga na gakombe koguo gutaha gramu 5 ndukuremwo ni guthima. Ikira bobo-ini yaku ya lita 20 ino twauga ni Amito 5.7 WDG ni ya kurwa na ngũnga. No nakuo kuria kwa Max Grow nigetha mimera yaku ikure wega, nigetha igie na hinya, nigetha igie na umithio, nigetha wone maciaro. Ongerera wega wa Max Grow. Ino turaugire ni foliar fertilizer. Yongagirira phosphorus, ikongerera nitrogen, ikongerera potassium. Mimera yaku igahota guthondeka irio wega, mathango ma green makagucia wega. Ni koragwo ejega hari gikiro o giothe kia mumera. Ni tutukanagia Max Grow na Sky Seal Gold nigetha nyite wega netambe na igoge na wega kuhe maumirira mega. Reke mumera waku ugie hinya, reke ugucie wega ucio wothe, na turauga ni kure kwa Max Grow. Na hure namba ya 0725 504039 Muriuki standby nigetha aranirie nawe. Ciringi 1,000 no ikomakia muthikiriria kuria gwa Smart Bundle tondu wina ciringi 1,000 ni uraheo 30 GB imwe o muthenya, wina minute cia kwaria minute 400 cia gukorwo kihura network icio ingi ciothe, na Airtel to Airtel minutes 3,000. SMS kuri network o yothe ni 2,000, na tamenya wina Smart Bundle ya ciringi 1,500 wina GB 2 o muthenya, uguo ni kuga ni 60 GB mweri, ndagika 900 kuhura thimu minute-ini kana kuhura thimu kungi network-ini icio ingi, na wina 3,000 Airtel to Airtel minutes. Na wakinya ni kwandika SMS 5,000. SMS 5,000 no warie makiria, rekio gwenda gucokia thutha riu ningi nyoka fi mbeca iria ngota gukorwo ukioya wona wagura kana hihi waruta mbeca kuri bengi yaku nginya wallet-ini, ungiruta mbeca kuri kwa agent, uracoka gaikirio mbeca icio ta airtime thiini wa thimu yaku wetereire ki atire hathara urathie hihinya *544# *334# na ningi no uthie kuri kwa my Airtel app. No guo niguo guikarite kahinda gaka turi ni kahinda maundu makoretwo marituhite na njira nene muno, na andu aingi mekorete hatikaini ya gukorwo either matari kindu muhuko kana magakomba makiria kana magatahwo muno. No ithuĩ wira witu muthikirire ukoragwo wi munene ni gukunyitirira maundu-ini maku maria ukoragwo gika. Tariu mbura ni irikitie kuringa, na undu uria wi bata ni gukorwo kigura kwamba kuhaririria mugunda waku. Wahaririria mugunda waku ugure mbegu, wagura mbegu ugure fertilizer, wagura fertilizer ugure dawa cia kuhuhiriria, wagura dawa cia kuhuhiriria riu weterere mbegu icio ikorwo igituika mimera, na ciatuika mimera hatiri undu ungi ni ciambie gukurehera mbeca. Ita imagine aria wikarite no tukunengererie mbeca maita meri 500 na ciringi 1,100. Unginengerwo ciringi ici 500 kana 1,100 ri ungeigua atia? Ungeigua wega na njira njega muno. Undu uria wi bata no kuoya thimu yaku uingire kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241, account name ni Kiugo Inoro, amount ni ciringi 100. We muthikirire ni ukuhota gukorwo gikara wega. O ringi oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241, na tugaga BCL kana tuhitũkĩtio ni BCL number 199, BCLB number 199, ugakorwo wikaire wega. Reke tucoke kwa andu megwitwo Botakem tuigue uria nake murimi arakorwo agibanga wira. Ithu turabanga wira na njira ya mugunda witu wa mboco, ndengũ, mĩciri. Tarĩu Wanjirũ ni murimi wa mĩciri muno, na tondũ ni murimi wa mĩciri agatuĩka rĩu we mugunda wake we arahandire na rĩo ria, tondũ ni arekĩrĩte wega wa thumu, ni areithagia tũgũkwe na tũthungure na tũbũri, koguo gathumu gake ni araitĩte mugunda, arathia arahanda mboco ciake cia raini-inĩ na cia gũtheca. Aracoka hĩndĩ ĩno ciamera ria narĩo nĩrĩo rĩu cirambia gũtuĩka nĩ ciambia gũkunĩkwo, tondũ ria nĩ rĩhotaga kũguthũka. Rĩu ithuĩ tũrenda kũmũteithĩrĩria na njĩra ya kũmwĩra atĩ rĩu no ahote kũnina ria rĩothe na Bin Pro 480SL mugunda wake ũcio ũrĩkĩtie kũmera mboco. Bin Pro 480SL ũyũ ũkorwo na thĩna wothe wa ria, nĩ mĩkengeria, nĩ rĩrĩa rĩarie kana rĩrĩa iceke rĩhana nyeki, ngothe, kagũrũ kamwe, thangari. Mũrĩmi rĩu kũrĩa kwa Botakem marenda ũmenye thiri nĩgetha mũgũnda waku wa mboco, mĩciri kana ndengũ ndũkae kũhũrithania. Nĩ wega tũkwĩre atĩ kuma wiki ya mbere nginya wiki ya gatatũ ĩno ĩkũnina ria rĩothe. Bin Pro 480SL tũkwĩraga nĩ ya mũgũnda waku ũrĩa ũrĩkĩtie kũhanda mboco na ikamera.
ne fataraga mililita 50 na lita 20 cia mai igoka na ithimi tiganite kuma mililita 20 nginya lita ni wega waranageria na Muriuki nigetha gutariria makiria cia Bin Pro 480SL kuri mugunda waku wa mboco naguo ume riu ni hindi ukwirana ni hiri wakorwo ni thrips wakorwo ni leaf miners wakorwo ni muthigiriri wakorwo ni dedo riu riria watuika ni ukwenda gucinina kaimana ni tondu wa wanangiki guthukangia guturanga guthecanga kuria ikarenga riu Netmax 50 EC kuma kwa Botake ni murata wa murimi uria guteithiriria nigetha urimi wake ndukae gutarwo ta hathara ni wega umenye Netmax 50 EC netukanagio na Sky Seal Gold enyite wega netambe wega nigetha ihote kuruta wira na njira igibataire githimine kia mililita 10 lita 20 cia mai tukania wega urimi waku kiogia na umithio 0725 504039 nĩ ngatho arĩ thaa igĩrĩ tigarĩtie ndagĩka oro ithathatũ mũthikĩrĩria tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kwa andũ megwĩtwo Smart Bundle. Airtel Kenya nĩ ĩkoretwo ĩrũmbũĩtie customers ao na Smart Bundle, rungu rwa Smart Bundle imetosha, na ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩnayo rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ atĩ no hote gũkorwo kĩamũkĩra GBs nyingĩ cia gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa internet, ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na SMSs kũrĩ network ya Airtel to Airtel ona network icio ingĩ ciothe. Ũndũ ũrĩa ningĩ wĩ bata nĩ harĩ kĩndũ tugaga rudishiwa 100% transaction fee. Airtime tugaga nĩ airtime on pay bills, fengi nginya wallet-inĩ, agent withdraw, mbeca icio igocoka ciũke thĩinĩ wa thimũ yaku ta airtime. Ũrora makĩria hihinya *544#, ningĩ no hihinye *334#, ningĩ no ũthiĩ kwa ma Airtel app, na tarĩu twĩna bundle maita merĩ. Harĩ na bundle ya ciringi 1500 60 GB o mũthenya nĩ GB 2, 900 minutes kuri network o yothe, 3000 minutes cia Airtel to Airtel na 5000 SMS. Icio nĩ ciringi 1500. Wĩna ciringi 1000 nĩ kũhonokia biũ. Wĩna 30 GB 400 minutes twĩna network Airtel to Airtel minutes 3000 na toguo twĩna SMS 2000. Ũhoro makĩria hinya *544#, ningĩ hinya *334# na ũthiĩ kũrĩa kwa my Airtel app, na bando icio nĩ gũgũteithĩrĩria gũkorwo wĩkĩte wega. Arĩ kanya kega mũthikĩrĩria ga kwaria na kwaria na kwaria makĩria, ga kũingĩra thĩinĩ wa internet, gũsurf na gũsurf makĩria, ga kwandĩkĩra mũndũ waku SMS, kwandĩka SMS nginya ũkaigua wega. Nĩ ndagĩka ciaku njega kũrĩa gwa Smart Bundle imetosha. Na ngiuma hau reke nyambe ngũririkanie atĩ mũndũ wothe ũraingĩra kũrĩa gwa Shabiki Jet X aikaire atĩa. Rĩu ga igĩrĩ ti ciringi milioni ona ti ngiri 2 million kuria gwa Shabiki Jet X. Riu gũkũ tũrakwerire gathirĩ kau karakũgia ũndũ ũcio ũrenda gwĩka, kabiacara ũrenda kũ boost, riu kũgũra thimũ yo ũrenda njega tarĩa nyonaga gũkũ na kuria ikahahũra niĩ no ngũre tayo. Riu gwa Shabiki Jet X ithuĩ tũkũingĩra na njĩra ya kũingĩra gwa shabiki.com ũthake Jet X o riu nĩamu kwĩna ciringi 50,000 cia kũheanwo o mũthenya kũrĩ andũ athaki 10 a mbere o wiki. Ndereba wa gatege uria urakorwo na highest multiplier akawaringwo 250,000. Ingĩra gwa shabiki.com uthake Jet X ujiomoshe na kimanjika gya ciringi 2,000 mbeca baribari. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na nĩgĩtĩkĩrie rungu rwa BCLB license number 428. Na kuogwa pata ligi ya mũbira wa magũrũ ũrehotanĩra nginya ciringi milioni 3 thĩinĩ wa ndagĩka 2. Gũkũ maũndũ nĩ magĩrithĩtio makĩria, ũraheo boost ya odds ciaku nginyagia gĩcunjĩ kĩa 100%, na hoka bonus ya ciringi 50. Ingĩra gwa patapata.com thaka ligi ĩrĩa ĩngĩ kana ithikĩra ligi ĩrĩa ngothi wĩgwatĩre mbeca hau patapata.com thaka wĩhotanĩre thaka rĩngĩ. Mũthako ũtimwagĩrĩru harĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Patapata.com nĩ hĩtũkĩne karamatwo nĩ BCLB license number 447. Rembesha maisha nayo nĩ koragwo ĩhĩtũkĩtio na ĩgathũrimwo, nĩ koragwo ĩkĩrũmbũiya andũ arĩa matũthikagĩrĩria, arĩa makoragwo makĩinũka na mbeca. Mũthikĩrĩria Rembesha maisha nĩ hagũgũcenjeria mũtũrĩre. Tarĩu tũrarĩkĩrĩria mweri ũyũ wa gatatũ. Nĩ maũndũ marĩkũ mararĩ mbere yaku ngenda gũkorwo gĩkinyanĩria? Maũndũ marĩa marĩ mbere yaku nĩ rent, school fees, na ningĩ nĩ kũrĩ thirĩ ũtarĩhĩte. Mũthikĩrĩria, rĩu Rembesha maisha twĩ mũhari-inĩ wa mbere gũcenjia mũtũrĩre wa Mũkenya na kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000, milioni 1, milioni 1.5, milioni 3, na ho twĩ namba
cia ciringi 10,000, 50,000 na ciringi 100,000. Undu uria muhuthu muthikiriria, ungienda kwigurira voucher mundu ingiraga kwa M-Pesa paybill number 525241, account ni kiugo Inoro, voucher ni ciringi 100,000 tu no kehotanira. Yuthi no gigukuire meciria, thaka na wigiririkire mbeca maisha ni hitukie na igathurimo ni BCLB license number 199. Ugakorwo wikaire wega, uguo niguo kuri muthikiriria na maundu maku ni megukorwo makiagira. Hatiri rutanganja umuthi ni muthenya wa Jumatatu na ni thiguku, na no tukiende andu makinyitanire na aria twitaga andu akuria gugwitukana aithiramu aria marakungwira thiguku muthenya wa umuthi. Kuri maronire riuwa tene kana kuri maronire mweri tene, na ni kuri na angi maikarite oro uguo megweterere muthenya wa umuthi. Na nikio tungienda gukurikania umuthi wewe ikaire wega, utinde wega, na nigetha tukirikiriria gukiria thiguku ukorwo wina kindu muhuko. Rembesha maisha 525241. Ndamukorire rwisambu Nairobi imurwaru muno malaria makuguruka no riria ndamuonire nie Joyce Waithera wendo kinjiura ngoro nginya nie ngihona no riria ndamuonire nie Joyce Waithera wendo kinjiura ngoro nginya nie ngihona Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Dagitare Kendo Asami ni mzuri. Nake muhia wa Mainari haha nigetha tumenyithie maria mari guku bururi-ini na nja wa bururi na cihandite wega riu thaa 2 cia rucini. Good morning. Umuthi ni muthenya wa Jumatatu tukiambiriria kiumia na tukirikiriria mweri uyu wa gatatu. Oroshine. Roshine rwega nĩ thaa 2 na ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ikaria kuria mwena wa Kirinyaga hamwe na atongoria marĩ na matanya ngũrani oro rĩrĩ icera rĩa mũgathe William Ruto rĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ruto erĩgĩrĩirwo gũtuĩkania kaunti cia Laikipia, Nyeri, Meru, Kirinyaga, Embu, Murang'a, Nyandarua hamwe na Tharaka Nithi na nginyagia Kiambu na ikaria gĩcigo kĩa Mwea nĩ mathanganĩtie gĩtũmi kĩa Ruto gwĩthema na gĩcigo kĩao hĩndĩ icera rĩake mwena wa Kirinyaga rĩrĩa rĩkahanĩka mũthenya wa Oke. Makĩaria na Inoro rũcinĩ maugĩte tabarĩra nyingĩ iria ciambĩrĩirio gĩcigo kĩu ta mĩako ya barabara nĩ irĩkĩtie kũrũgama. Johnson Mũrĩithi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Urire anake njobi niguo mathimugiririe maundu maria matebo no umani ati na riboti iria ibo kuma Mwea tumatiganirie na tutiba andu turi ni mwingi wa gicigo kia ombunge kia Mwea gitarĩrio uria ukoraga gutiganirio kia uthii wa nambere gugukiuga una riboti ona riria mutongori wa bururi agakorwo agicera kaunti ya Kirinyaga o rita ringi ndagakorwo agikinya gicigo-ini kia ombunge kia Mwea ona thengi ukorwo nikio gikoragwo nuthu ya kaunti ya Kirinyaga ri kuringana ora Kirinyaga guikarite Mwea kuratuika ndakahutia pati ona emwe mwingi ni ugite gicigo-ini kia ombunge kia Mwea irathiro na Mwea ithwiro ni gukoragwo kwina magetha maingi bamwe na mucere na barabara nyingi ni ciakorwo igitiganirio akorwo gwi kundu barabara ithukite piu ni Mwea guti barabara ona emwe njega ira yathondeka ya kuma Kutuzi ati ringite gwe thiete ya Kanjinji irikirie PI ya kilomita 5 igitiganirio nginya umuthi
nĩ mariganĩirwo nĩ ithuĩ ona tũtimenyaga tũkarĩkĩrĩria nako tuthie barabara teno yumĩte kutuci ĩgakinya bogo kĩorugari o bau ĩkinyĩte irima rĩrĩa rĩbo ona ndũngiuma kĩmbĩmbĩ ũthiĩ bau rami-inĩ ĩyo wathi gũcũthia korwo nĩ barabara teno ya karoti na ni institution nene ya thirikari ona yo ndũngĩbota nginya ku access thukuru tari kũraura rĩu Mwea twatuĩkire tũrĩrĩaga matigio Mwea nĩ twatiganĩrue ũngĩcũthia maũndũ monde ma Mwea onesera rĩu nĩ rĩra speak volumes ũngĩcũthia Mwea ũngĩcũthia project ta ya Kemuri tondũ twĩrathondekwa Mwea nĩkĩo yatiganĩirwe gũkĩreta siasa ona arĩa maikaraga mwena wa South Ngariama nĩ macakaĩte na njĩra nene gũkũ makiuga kwa ivinda rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura matingĩvota gũkorwo makiumĩra gũkũ angĩ makiuga nginyagia barabara nyingĩ nĩ ciakorirwo igĩtiganĩrio na makĩria barabara ya kuma mwena wa Muthigiti gũthiĩ nginyagia mwena wa Kangiciri tondũ nginya rĩu tũtirahota kumĩra nĩ barabara kuma Gorodi gũka Mahiga-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrahota kumĩra tibikibiki ĩrathiĩ ĩgakua Beringi ngari yoka hau ĩkaremera irima-inĩ rĩu atumia magĩtwarwo thibitarĩ kana andũ magĩthiĩ thibitarĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũrahota gũthiĩ thibitarĩ kurĩtwo no tũikarire kũu na hatirĩ thibitarĩ ĩhakuhĩ na ithuĩ ũkiuga nĩ gũthiĩ ya kũrĩa Itangi kana Mogani nacio barabara na kũu nĩ ciathũkire rĩu tũikarĩte ũguo gũtarĩ handũ twĩna thĩna mũingĩ mũno barabara ĩno yumĩte kuma o kũrĩa Kagio ĩgathirĩra rami kĩũria kaumĩra nginya kũrĩa Karira thibitarĩ na nĩ corrugation gũkũ Nyanaka igĩthiĩ na mbere na kũbangwo nĩgetha igakorwo ikĩhũra mbĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua ugĩte kwa ivinda rĩrĩ mbeca ibangĩtwo na makonia anakuja kusema ukweli ama uongo si mnajua lakini tumesema msijali pesa imepangwa na magunia mjitayarishe mkule lakini msipeleke hiyo nyumbani ngirivotri Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi Tekia amwadini ya ithiramu marakongwĩra thigũkũ ya Eid al-Fitr muthenya wa ũmũthĩ thutha wa gũtiriha ihinda rĩa mweri mũtheru wa Ramadhan na kadhi munene Sheikh Abdurrahim Hussein anĩrĩire ũmũthĩ gũkorwo arĩ thigũkũ ĩyo ya Ramadhan thutha wa mweri kuonekana matũra-inĩ mamwe ma kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ ĩndĩ etekia aingĩ nĩ marakũngũire thigũkũ ĩno ya Eid al-Fitr muthenya wa ira kũrĩa maragomanire mĩthigiti-inĩ ro hamwe na iwanja-inĩ gũkũngũĩra kũrĩkia ihinda rĩu rĩa mweri wa Ramadhan. Mimi Sheikh Abdul Halim Uthman, kadhi mkuu wa Jamhuri ya Kenya, tukishirikiana na kamati ya mwezi baada ya kupokea na kuchunguza habari za mwandamo wa mwezi, tumethibitisha na kutangaza kuwa mwezi umeonekana hapa Kenya, umeonekana sehemu nyingi, umeonekana Ngomeni, Brigadier Shemuta akitupatia habari, hapa Mombasa umeonekana watu wengi, vile vile umeonekana Gasi, sehemu za Tiwi, Magojoni, Malindi, Lamu na sehemu nyingine hapa Kenya na watu wengi kabisa. Jumatatu Machi 31, 2025 itakuwa Shawwal mosi 1446 Hijiria na ndio itakuwa Eid al-Fitr al-Mubarak. Watakieni Waislamu wote hapa Kenya Eid al-Fitr Mubarak. Nayo thirikari nĩ ĩranĩire atĩ nĩ gũteithũra na mathĩna ma gũcerithagĩrio gwa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo kũrĩ arutwo arĩa mathomagĩra mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Minister wa gĩthomo Minister wa gĩthomo Julius Migoso Gamba nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũyũ akiuga na gũtuĩka mbeca iria iratanyagwo tamu ĩno ya mbere ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũtirihwo arutwo makĩambĩrĩria kũhinga mũthenya wa rũciũ itinakinya ciothe mathukuru-inĩ arutwo magĩcokereria tamu-inĩ ya kerĩ thirikari nĩ ĩgatigĩrĩra mbeca ciothe nĩ ciakinyĩra ũrũgamĩrĩri wa mathukuru maya marahanĩka oro rĩrĩ na warutani anene na mũno mathukuru ma mũingĩ ma secondary makoretwo magĩtetia gũkorwo makũrĩirwo maitho nĩ mathirĩ ma indo magũrĩte hamwe na motungata mangĩ maheanĩtwo no thirikari ĩkaga gũkorwo ĩkĩrekereria mbeca ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Aheanĩte ũhoro arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ akĩruta mũkana kũrĩa arũgamĩrĩria mathukuru arĩa makoretwo makĩng'athia kũneana certificate kana moimĩrĩra maigeranio cia arutwo a mathukuru ma secondary arĩa marĩkirie gĩthomo gĩa KCSE igũrũ rĩa gũkorwo marĩ na mathirĩ. On the issue of capitation, we are working with Treasury to ensure that going forward we'll be able to have the capitation in schools as the schools open so that the head teachers and the principals and the students don't undergo a lot of struggle. So we are working with
within government to ensure that that issue is resolved with time. I think last term, the 2024 term 3, we were able to release capitation for term 3 2 days before the schools opened. This year, term 1 was a bit of a challenge and we released it in 3 tranches, but we are hoping and working towards ensuring that in second term, we will be able to release these resources early enough. All that you've been doing is illegal and it's a crime. And I gave 14 days. Once those 14 days expire, I will be taking legal action against you. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega nĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ tũgũthiĩ biacara-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na Eid Mubarak kũrĩ etĩkia othe a ndini ya Gĩithĩramu na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Gorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Faida ya bengi ya family nĩ ĩrongererekire na gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ 100 mwaka mũhetũku ĩrĩa nĩ ciringi birioni 3.4 kuma ciringi birioni 2.5 mwaka wa 2023. Mbeca iria bengi ĩno ĩronganirie mwaka mũhetũku irongererekire na gĩcunjĩ gĩa 12.5 harĩ 100 nginya ciringi birioni 15. Gũkũ mbeca iria ciraumanire na njoherera cia kũrĩha ngombo cirongererekire na gĩcunjĩ kĩa 28.8 harĩ 100 nginya ciringi birioni 20.3. Ũtonga wa bengi ya family nĩ ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 18.3 harĩ 100 nginya ciringi birioni 168.5. Nacio mbeca cia mũthithũ iria memba maraiga irambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 23.3 harĩ 100 nginya ciringi birioni 123.4. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya family Nancy Njau augĩte gũkũra gwa bengi ĩno kumanĩte na motungata matiganĩte marĩa marahe mũingĩ hamwe na thirito njega na memba. Gorono ya Wonjoria. Nayo kambuni ya kũheana motungata ma insurance ya CIC nĩ ĩrandĩkithirie faida ya ciringi birioni 2.8 mwaka mũhetũku. Nĩ faida ĩrĩa yongererekete maita merĩ kuma ciringi birioni 1.4 mwaka wa 2023. Kambuni ĩno yugĩte faida ĩno yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 201 harĩ 100 kũrĩa yumanĩte na kuongereka kwa andũ arĩa maraigithia nao, kũrĩa mbeca icio ciongererekete kuma ciringi birioni 2.9 nginya ciringi birioni 8.8. Naguo ũtonga wa CIC Insurance ũrambatĩrire na gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ 100 nginya ciringi birioni 61.9. Gũkũ mbeca iria cironganirio irambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ 100 iria nĩ ciringi birioni 27.4. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya CIC Insurance Patrick Nyaga nĩ akuruhanĩtie gũkũra gwa insurance ĩno kumanĩte na mĩtaratara ya wonjoria ĩrĩa magathĩkĩte kwambatĩria ikĩro cia ũrũgamĩrĩri na kũmũrĩka njĩra cia kũramata maũndũ marĩa memba marabatara. Profit before tax, we were able to achieve 3.99 billion, just a few hundreds shy of 4 billion profit before tax. In terms of total assets, we are at about 62 billion, coming from about 51 billion in 2023. Customer service index score of 86%, over 7,000 agents and brokers, and 152 billion plus assets under management. Gorono ya Wonjoria. Na arĩmi na endia mũcere kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ matetete mathĩna marĩa magomeire mũmera ũcio. Magĩtongorio nĩ Lydia Wanjiru kuma itũra rĩa Karira nĩ maugĩte mũcere wao nĩ ũrĩkĩtie kũgũmĩrwo nĩ ndinoho na ningĩ kũnyiha kwa agũri. Thĩna ũngĩ maugĩte matũngĩte nĩ gũthũka kwa barabara cia kũingĩra mĩgũnda ya mũcere, makiona matiganĩirio nĩ thirikari na thengi wa kũheo ciranĩro kĩondo rita. Nĩ tondũ ndinoho nĩ inyamaririe mũrĩmi wa mũcere mũno, na mũcere witũ ona twarĩ more ũratigario nĩ ndinoho ũtirona make, tondũ thaa ici mũndũ arathi na ikonia ngurubani ũgacoka tondũ nĩ twagire agũrĩmia mũcere. Mũcere witũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na president Uhuru wa Kenyatta nĩ warĩ na thogora tondũ nĩ wakinyĩtie kilo ĩmwe ciringi 90, no kwa ihinda rĩrĩ nginya ciringi 70 nĩ ũraga mũgũri. Koguo tuge ihinda rĩrĩ mũcere witũ ndũrĩ na market, tũtiramenya ona watigio nĩ ndinoho tũgũtwara kũ no tũrĩire. Kũru moya ti kwega ona hanini. Mũcere tũrĩire nĩ tũremirwo nĩguo. Mataje tawa sisi Wanjiru wa Morgan ito nĩ gũkũ moya. Aracia mũcere kwanza no ngĩthiĩ to gĩthire no ngĩthiĩ na kambuti ndũragĩthire rokakinya go west. Ni nĩ barabara tinjega. Barabara cia mũcere harĩa tũthithe kũrora. Ona cihĩthĩte kwana ta igũtuĩka maĩka tondũ gũtirĩ handũ tũragĩra hega. Tondũ guothe tũrathiĩ no gĩtukumĩrie mũcere waku ũrũmĩrithio na mathĩna. Na macio moto kũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Gorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.
Gorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Kambuni ya guthondeka dawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na dawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Airtel Smart Monthly Bundles, njĩra njega ya kwamũkĩra mbeca thimũ-inĩ, kwĩgĩra data, SMS na marĩhi ma gũtũma mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Wĩna ciringi 1,500 tu ũregĩra 60 GB na ndagĩka 900 cia kwaria network-inĩ ingĩ. Hũra star 544 hash oro rĩu. This Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5 hash. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Turakurehera Airtel Smart Bundles, njĩra njega ya kũhũra thimũ oro mweri, kwĩgĩra data na marĩhi ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Hũra star 544 hash oro rĩu kana star 334 hash kana Airtel app nĩguo wamũkĩre Airtel bundle ĩrĩa ĩgũgũkenia. Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Ere igoro no irashina Mungu. Inoro. Tukwamba ndagĩka ici 10 ũguo tũkũrĩkia na thaa 2 na ndagĩka 25 nĩguo tũkũrĩkia ndereti ĩno. Mheshimiwa Gorao weta Mheshimiwa Nyokabi. Nĩguo ndũnje tatu nĩngwĩtĩka. Sawa, take 2. Mheshimiwa Nyokabi nĩ ekwendaga kwaria na Mheshimiwa Jiji Kagombe kuma kũrĩa Gatũndũ. Yes. Tondũ uma kũrĩa Hot 96 our sister station. No mũthĩ nĩ thigũkũ mũthĩ atongoria nĩ maugire mawarĩ thigũkũ. Nĩgetha tũkĩmenye weka yake rĩo wĩra na nĩkĩ arethagathaga nĩ tondũ nĩ tũramenya agĩrĩirwo nĩ gũkorwo athiĩte kũrĩa gũthambia barabara na wasagana. Nĩ ũndũ wa gweterera President Bwana Kagombe, karibu sana. Asante sana. Thima nĩ tũrakĩrĩo gũkũ hwaĩ thĩinĩ wa kĩrĩmbĩ, thengiũ na nĩ gũtũtĩa. Na tũrahingire na njĩra njega mũno. Atirĩte wega mũno na njĩra. Mũratindĩkanire ũkũigana. Wĩna andũ marageretie kũnditimũra. Nĩ maronire kanyoni wa ng'ethe. By the way, nĩ ũmũĩ mũndũ ũcio? Kanyoni. Kanyoni we nĩ akoretwo kuo kuma time immemorial. Ũrĩa twĩkaga rĩ nĩ atĩ mbica ĩrĩa twahetwo twacokire kũmenya tio. Eho nĩ aronekire. Nĩ muone mbica yake rĩ. Twĩnayo. Akoragwo ameretie kĩũndũ akoragwo ameretie kĩgorogoru gĩkoragwo aho ũguo. Eho kanyoni wa ng'ethe. Yes. Na ndĩrakĩmonia we. Na tuge naho marakuonia we. Mũronania. Ekuo rĩ kũrarĩrĩmbũkire mũno. Yes. No rakĩrĩ mũthenya mwega tondũ no tũrakĩgĩra na direct na ngwĩraga maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria gũkũ nĩ mega tondũ nĩ macapaga future ya politics na ũtongoria wa bũrũri, na koguo nĩ wega direct icio nĩ ikoragwo ci njega, na mũno mũno direct ciĩna ũgima nĩgetha tũgakorwo tũkĩonereria
kirindi kana andu aria aitu njira iria yagirire and it is important juge icera ririo kuo na ndorete kuria Sakana gubanga uhoro wa kuma rucio na guthie nginya muthenya wa gatano na juma and we were saying twatokoteuka mwena wa Kiambu tondu thiku icio no nini nigetha tutige county imwe kana igire twacoka gucokereria kuma State House ya Nairobi no riri kuhiririe Thagana cio kurugwitwo Nyeri Murang'a Meru Embu oguo na Kirinyaga icera riu rigukorwo ri githii na mbere kuma muthenya wa rucio nginya muthenya wa gatano na we try expect kuona maundu omega. I mean politics ni guikorwo ihana tukoka ni thaithwe tiria hujia ngajia kuhujia ni ngamwira kwa ihinda riri wira aturutano wira wa siasa na ni uri ukoragwo no ta umemerekia tiganu ni atu wira wa umemerekia mwaragia muhithite karumu-ini karungu fe wito wa siasa twaragia twikirinde-ini mwe ngari igoro tugugu gatakati kandu ngari cio ngicira cikoci gatakati kandu koguo ini tuko na interaction na andu na tumenya uria marauga mukiro uria muigua mwiguku na ithio matuhea ndeto live and direct koguo tuko na information na feedback very very live and real juge icera ya president ni important ndiria president ega guka Gatundu no to miliona tundu otu afurafuri no to amura muri to nyamu tukimura farafara kuma haria munyu-ini kwambata nginya Kinari tukimuramura mai ma kurima phase 2 irrigation ya Rwafura tukimuramura mai ma kunywa ma dam ya Wamuguma na ya Handege na ya Gatitu tukimuramura tumaundu tuingi icirariro kana guo icirarira president maundu maria marathi kurika tukimuramura ciringi million 250 cia kurikia sewerage system ya kuria Gatundu na ni rathi ikirikaga kugu icirarira president ri mundu akuhenie ni ukariria muno ni unlikely president athi kwiranira bara kana heane bara ya Gatundu kuru gwetagwo Enyarugunga ni hinya kugo riri oka kuuri niguo muhota kumwera maundu makundu kuriku maundu so it is a very important thing na ningi uri president akahota gukorwa gicera gwitu hingo ciothe it will be a very welcome thing by the way kana thirikari iyo ya mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta riria wathirio guo kenje akigena ni na camaraderie na andu ana gukuruguru uguo ungithie ru Githumo ni ukuona effect icera riu president atindie gicera Githumo uguo drafatara kwirwo ni mundu ona windage-ini kana withi wathio uguo ni ukuona ni kwacera ita president kundu kou ungirora maundu maria makoretwo makihappen tarutanya mwira twitaga devolution conference mwira twitaga celebration cia thiguku tele cikawa na guterera wiko wa Nguru ungithio wa Nguru ni ukuona ne mane kwari na igongona ne ekirwo kuguo ri icera ria president at all times rikoragwo riria kuguna na to president wa Kenya ona president wa kundu kungi ungirora gukona riria kwana cera nginya mundu gwitwo pope ugacera nginya president wa America you feel the difference na he maundu matuma matigwo ku monumental maturaga miaka na miaka after icera riu kuguo ri we are welcoming the president na nyabe gwiro ndumwe by the way tondu tutwikite andu akuheka ruo tanya gaki umenye ati taru ndakwirire ndera mundu gwitwo Jeff Nyox ndamwire ithui fara ya kule gwitu kuma fareo president arera ni rirega ni nditara mithiru kuma hau hetagwo hau ndakwira hetagwo munyu-ini kwambatana kuria Kinari fareo ungirora haha online twekire petition yayo 2005 yatogorete mundu etago kama utwika online petition etago go petition no thiurore go petition ya farafara ya etago Juja Gatundu Karinga flyover 2005 fareo yagire itata ria rami 2012 na petition ya tometori wiki fakina kimi accept but it took 7 years farafara yo gikate gikathodeko nugu maundu mothe makomekite atia iria twajije kugitanya ya kuga ati tukakona millennium development goals twaheanite kahinda ga 2030 tukaheana miaka 40 ya ukinya miaka 30 ya ukinyaniria maundu fulani tondu thirikari ri deka maundu instantly na kugu na maundu maria urona thaa ici meko tari umenye abe njire andu agwitu thirikari
he project yajirio ni mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta yarikire project ya farafara cia mauri ni Uhuru wa Kenyatta ni gitigwo ku gitwo nginya itari na budget. That is true. But tondu ni ajirie thirikari iria guka yokire kurikia nikio thaa ici kwina contractors me farafara ne juni koretwo kimona kuma kiumia githiru tondu ni ajitio hindi yo yajitio ni mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta farafara ya Thika Road yajiririo haha uguo Murang'a Road igithio the way nginya kundu gwitagwo Keno. It is on the basis of that nake Uhuru kiria kioerera Keno aratwara aratwara Marwa maundu ma thirikari mathia ugu tondu thirikari de existaga in isolation. Thirikari exist in perpetuity. Ituraga ikuo na andu aria magoka ri wira uria haria wakinyitio ni mubunge uria wari ku mbere yakwa ri niguo ndoereire ngithi naguo na mbere kuguo ri ona kungika kwiranirwo maundu mo maruga ati kureranirwo indo na itirarika maundu mo meranirwo ni magia magia mandiko na magia kumbukumbu ini cia thirikari riria tukwacoka kuerera riria ukoneka mbeca ndururu ya gwika kaundu ikambirira kundu kuri kio farafara tha ici ri tutiraka farafara njeru turaka farafara ile cianjitio na iria nyingi cikundu kuu cigitaruki gia gatagati. Kiuria igiri ndiramenya Kenya kabinie kukuritie itinerary ya president igukuru hana ati na ni watwira ati gutiguthio Kiambu na kuria kungi no ni ndenda kuria kiuria gwatuika kirathi na mbere ndiyo kana niguo nyoka bini wona kuratuika ati andu Mount Kenya region marauga matikwiyumiria uguo muthiete mugetha andu na ni kurakuruhanio ati gikundi kia mungiki wakuruhanio ati andu hihi wakoroneta mundu ta Kagombe akerwo Kagombe nigetha ukorwo ugitarwo ithabu-ini ri andu 3,000 na ati mwina mbia kwanja ona turi ori ukira hau ri nigetha wambio tune kiria gigitu uguo ndagika ici 3 twire uria kurathi na mbere nigetha tuhinge tondu tukugite tukurikia na 25 wambe ndaigua ndikaria giti giki ndarikana kaundu murango arugite haha hoi akimenya ni ati no ningiri uhoro wa mbeca ri andu aria moka kucamania aria moka gutunga president all the time gutura wiguaga ni kurahe hano mbeca ni kurahe hano mbeca ugacoka president okare ni ndirikana nginya mundu gwitwo Moiririo ka gucera gwitu ta hindi okite thukuru ya mururia twiku ithu ni tumirire guthi kuona president na no uria moituga emuru no ithu riri okire kiharo ya Karatu uti mundu aturihire mbia twathire kuona president ithu tukiumira na agitwariria na agitwira maundu maingi na agituhe ng'ombe turi andu a thukuru so ndimenya mwiciragia maundu macenjirie ri ndimenya ka mwiciragia andu ni macenjirie andu ithu ni twari ku we nduri wathi kuona president kundu wikihi tene ni dathiite tene exactly na andu acio watigire ri miaka yo wari kuri andu a miaka yo no magoka kuona president this idea ona hindi ungigine ati moini okaga tundu ati ni twathi kumuona ri kuri andu mauga ni kuri hana arari hana no ithui twako twirutite tukathi gwika atia kuona president riria mundu witwo Raila Odinga iriga guka ageretie attempt ya kuhaiza kirima ri oka koragwo na andu agiukire Murang'a okaga wamkoraga kuria Ihura Stadium kuihurite uguo na gutiri mundu arihite tondu generally ni gutuko tuhana uguo rauga gutiri kindu kirihetwo oro na kina gutiri ikundi icio cia mungiki uhoro ucio ndiraigua ukiarikwo guko ni magatheti ri na inyue tondu ni inyue luminaries a ruriri mwanjie gutetera ruriri rwitu ati gatheti ikoya andu aitu anake a Gikuyu ikameta mungiki na riria tuturaga guku tunyamaritio ni Jaruo gutiri mundu ugaga acio ni mungiki na gutiri matietagwo ritwa riria tuturaga guku tuhuritwo na guku uguo kangemi andu kabisa cia Baluya gutiri mundu metaga ritwa riria kabi utire okihura andu na guku migunda muito arari na kuria kungi gutiri mundu metaga ritwa no nyanake cia Gikuyu cia twika ati mwanake tu mugikuyu retwa Kamau agatwika ni mungiki atiriri riria tondu president ni akoretwo agithiuruka kundu guothe nginya kungi atarenda nginya kwa Jaruo ri riria thiete kuo ri ni mungiki wari kuo riria president arari North Eastern ri ni mungiki ora mobilize to guthie ku mwire andu acio tondu ni anyu mukona guku mitambo-ini mumere tutikwenda uri mucio na ni twarega no menya ndi gugiturite o mohani taria maina njengo uhoro ndi kwamba kurario guo reciria na ndukutwekia mwire andu matigane na Gikuyu it is profiling that has been made ya kuhinyiriria mwanake mugikuyu beu itu njithi nginya mwanake we thukuru ha university agioka uguo mucemanio wa president gwatuika ni mungiki no ari ongi othe akabira iringi oniega ni meki ule mekwenda ona menda kutuhura guku matuhure hapana ni profiling kana tondu wa mutongoria wao uria uturite ohanitio na gikundi kiu kia mungiki mundu gwitwo Maina Njenga
rĩrĩa gwatuĩka nĩ muono nake gũgatuĩka atĩ rĩu nĩ mamenyeka nĩ kĩambia kwĩyũmba no menye ũhoro ũyũ wambĩrĩirie o mbere ya mũndũ gwĩtwo Rigathĩ oka kũhagũrwo nĩ kũrikana nĩkuo gwatuĩkire atĩ ona nĩ arathiĩ mĩcemanio na nyanake ici na nĩo gwatuĩkire former ona maugaga former mũngĩkĩrĩda rĩu gwatuĩka nĩkĩo marohanio nao anake aitũ makaingĩrio wa mbere ũmenye atĩrĩrĩ gĩkundi kĩa Mũngĩ head kĩa nyamarĩti head kwarĩ group ya Mũngĩ kana group ya Mũngĩ ndĩarĩ Agĩkũyũ atĩ tondũ nĩ Agĩkũyũ nĩ group yarĩ ya waganu just like any other tondũ oratha icio ũgĩthiĩ njera nĩ ũgũkora andũ mohetwo mekĩte mahĩtia na andũ arĩa marĩ atongoria a group ĩrĩa yagiaga na ya nyamarĩtie andũ a gũkũ gwitũ rĩ yatongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngonya wa Gakonya nĩ ũĩ yarĩ na mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũrĩa ũngĩ warĩ Ndora Rũingĩ gũkoretwo kwĩna andũ acio a hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo kono ũririkane rĩrĩa macemanagia harĩa Kariako macokereire ũhoro wa kanitha no menye Mũngĩkĩrĩ mutige kwaria ũhoro wa Mũngĩ gũtagũta nĩtũĩ Mũngĩ kwana korondũ maragio nginya wathi na kũrĩa Eastlands ũgakora nginya kũkĩingĩra nyũmba nginya gũthama nyũmba nĩ gwetagio mbeca gũtitũire maũndũ mau koguo ũmenye rĩtwa rĩu tondũ thirikari nĩ yandire na ũhoro mũndũ ũrĩa yandire na ũhoro ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mĩcũki akĩnina na ũhoro ũcio no gĩka atĩa akĩnina gang ya waganu ũrĩa warĩ kuo rĩu rĩtwa rĩrĩ ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa maragia ũhoro wa Mũngĩ ũngĩrora ngathĩti ya Standard andũ arĩa mũndũ ũcio wandĩkĩte hau ti Mũgĩkũyũ koguo nĩ kaũndũ gekĩrĩtwo ga profile mwanake Mũgĩkũyũ agatuĩka atĩ hingo ciothe gwatuĩka nĩ twanyitana rĩ gũkũ Nairobi rĩ nĩ Mũngĩ ũrahũraga andũ nĩ Mũngĩ kwahũrire andũ Thika Road acio marĩa marĩgire gwĩtwo rĩtwa nĩkĩ rĩrĩa kũrarĩ na mbara na gũkũ ũguo tũkwaragia ũhoro waguo mwĩtwo Arani rĩ no ũtheri wa Arani rĩ nĩ Mũngĩ kwahũraga andũ marĩgire gwĩtwo rĩtwa nĩkĩ ũhoro ũcio no nginya ũthire rĩu reke tũrĩkie ũhoro ũcio tuge rĩu we wauma haha ũrathiĩ mwena wa Thicagana mũthiĩ mweterere president tũbange rĩu tũkĩmenya rũciũ tũkaroka kũ thitina Laikipia kana anga hakĩrĩ kũroka thitina Laikipia tũkaroka rũciũ twakĩroka Laikipia ndĩ no nginya tũkĩmenya tũgagĩthiĩ tũhana atĩa mbũtũ ndĩkĩenda gũkĩbangana gũtirĩ ngwĩra atĩrĩrĩ thabarĩ ona tarĩu we mũgĩtua gũthiĩ handũ na nyoka no nginya mũbange ona we mwene wĩika no wanjagia gũbanga waingĩra ngari ũkamba ũgekĩra Google Maps kũrĩa ũgũthiĩ ũgabanga mũtaratara nĩno nĩ thirikari no nginya kũona mũtaratara ũguo tũgũikara thĩ tũbange na tukione njĩra ĩrĩa tũgũkĩgera hihi kamũico biũ karĩa karorio haha nĩ tondũ nĩ gakoretwo gakĩũrio nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ magĩka nginya tũ TikTok twa kũnyũrũria president nĩ tondũ atĩ nĩ arugũragia project iria irarĩho gwaku Kagombe ona he mwanake ũrathiĩte ageka kamwe karatuĩka nginya ndarĩ kĩndũ gĩa kũrugũria nĩ kĩagire agathondeka nginya super kauga atĩ nĩ kĩrĩ ngunũre nĩ gwetha kamũrandi nĩ gwetha kamũrandi atĩronire karima kararĩ hawa rauga atĩ ngwĩciria gaka nĩ kega tũkairigire na kũratwĩkĩra nĩ kũrĩ andũ marutũrũrĩtwo thoko no kũria Kagombe ndirĩ na ũru nĩ atĩ kũrĩ andũ marutũrũrĩtwo thoko nĩgetha yambe hatwo nĩgetha president agoka kũmĩrugũria njuge atĩrĩrĩ wa mbere ũhoro ũcio wa thoko na tũrawarĩtie hwaĩ atarauga atĩrĩrĩ thoko ndĩngĩakwo kwĩna andũ thĩinĩ no nginya andũ mambe maume thoko yakwo ndakwĩra atĩrĩrĩ Jeff ona thoko ya Gatũndũ rĩrĩa yakirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta andũ mambire kuma magĩcoka yarĩka gwĩka atĩa gwakwo ndakwĩra nginya thoko ĩno ya Gĩthũrai yakirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta andũ mambire kuma yarĩka magĩka atĩa ona gũtuĩka njigua ndĩrĩ yacokwo biũ kũu nĩ gũkorwo na ngahĩha kidogo nĩ tũrĩmenya ũhoro wa thirikari ya matũũra ya kũrĩa Kiambu but the thing is icera rĩa president rĩ Kagombe tiga gũthiĩ njĩra ũrathiĩ worio kĩũria kĩhũthũ cokia kĩũria kĩu nĩ ũhoro ũcio nĩguo ndĩracokia na Jeff ndorio kĩũria rĩ mũtwe wakwa nĩ mũhũthũ ndanyita rĩu wagĩtirwo gũtũtwara kũrũ worio atĩrĩrĩ Kagombe ngoja tigana Kagombe weti tigana byline managing editor no tigana Kagombe worio byline no rugano rukoro rwa editor mũndũ athiĩ field mũndũ editor nĩgetha mũndũ ũrĩa mwene ngathĩti na mwene content nĩ managing Kagombe katigwo we onda byline no mwene content mũndũ ũrĩa ũgĩtwarwo igoti-inĩ mũndũ wa mbere wa gũkuruhanio na ũhoro ũcio ũgĩarĩ gandĩtwo njũru nĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Emi
worio kiuria Ngandisha no horo wa kiria ngandisha no horo wa mohoro horo ucio ndana konde news guga atiriri choke kiuria na njira nguhitio kidogo githie kuraihu worio kiuria president ni araruguria tabarira iria cikoretwo ciikitwo hau mbere yes or no akone araruguria ni yes akone araruguria ri ni no na situation ino ni yathira riu inuka na wewe choke yake wewe inuke tukonana bwana nyumbani tire ya wewe wacha bwana wacha hiyo atiriri ndaguria atiriri president oginyoke kuruguria miradi na ndakora kwira ati icera ria president kuria gatundu ri ritarekirwo aroka kuruguria is by itself welcome. Yes. President oke ali na andu ake ocere ali na andu ake agigicamania na muradi mwike ri utari wahingurwo ri no wahingure o tore onawe Jeff ungiuka gucera gwakwa ukore ngihingura nyumba ndina nyumba njakite na ni yakwa na wendo rwarutwo na ndururu okay niko kunengera magathi uhingure no wire ati mutumia na ciana maume ati twambe tuhingure na handa mite kou wewe acha bwana ati riu ri bona Jeff na inoro akoragwo kuo mama andu nimo abai mwetha bei nibe ati muikarage kwa neighbor abai muikarage kwa neighbor tondu he mugeni witagwo Jeff ruta wira kwa inoro ni aroka kuhingura nyumba wacha bwana iyo hakuna. Thank you very much. Anyway, thank you nego tugerera ni twuma kure hot 96 twako hijack. Ayo. No to komwetha ringi mwari ke icera ri tukenda tuke tuikare ni tondu ni kuri na itinerary rarutitwo na ni kuri na project nyingi muno imwe very positive na ingiteithia muno ruriri na ni tondu ni tukoretwo na kiuria kimwe no nginya tweterere president auka kirima-ini nigetha tuge na project hari wewe mubunge wa Gatundu kuria akwanyu andu ni makwehokeire magikuhe kura Kagombe utuike mubunge wao ni uwe ofisi ya mai thini wa bũrũri wa Kenya ni uwe ofisi ya barabara thini wa bũrũri wa Kenya ni uwe ministry kuria ungihota guthie nigetha utuike ni watwarira andu akwanyu maendeleo niki giatumire tukonaga maundu mothe tukuithie president na we ni wacangurirwo ni muingi wa kwanyu thie ukarute wira ucio exactly don't get atiriri na Jeff ne kudika ndaugire he wira twacagurire andu atandatu right president is just one of them he andu angi aicio atano na ndaigwa ati gwatuika KMTC tihingure president ati thoko tihingure nginya turorania atiriri ithoko ri tondu uyu arauga ni devolved ni a governor uyu akauga president akite ukuri atiriri I mean nginya maundu maria mothe turona tariu ri ndajirie kuria housing project kuria Gatundu na ti president orajirie guka nikio giako turajiria guthondeka kuria TVET ya Gatundu yakwa turaka nyumba 610 cia rutwo ucio ni wira uria ngoretwo ngikate ukiruta ndika ugatindika na ndakwira atiriri budget line maundu maria mothe mekagwo budget-ini yes no nginya ufuate maundu magithi bungeri uhoro ucio wanjagiria kuria ministry wakona wathirio ni gwikira project yaku igikirwo ministry-ini igoka departmental committee ya bunge ukahakisha uhoro ucio ndunarutwo hau igoka budget committee ukahakisha uhoro ucio nginya kinya plenary igoka on the floor of the house ukahakisha budget ikihituka ni yahetuka na muradi wake waku president agiuka gwika maundu mau macenjagio bunge and those budget na initially ni makirima project farafara thukuru thibitari ki maundu mothe koguo ri andu ni mukuruta wira wao ni tondu muremo ni ndugo auga nja mahiga na koguo andu aria matahota kuruta wira wao ni maratira bakiuga rais ndaruta wira tondu president wira wake ni ku sign bill into law no content they have creators ni ministry na bunge. Thank you very much Mheshimiwa Kagombe jiji kuma kure Gatundu South reke tukinyie hau tuchamanie muthenya ungi ni thaa 3 itigarĩtie ndagĩka 25 umuthi ni muthenya wa Jumatatu na umuthi ni muthenya wa thigũkũ no nĩ ngwenda kwamba gũthiĩ moja kwa moja tuikirie tugicokere tuthi kwa ndume gwitũ Equity Bank. Kimera hede ariwa na wena
nĩ ngatho mũthikĩrĩria ũcio tũmwĩtaga Elijah Miller na nĩ tũriganĩirwo nĩ kũririkania andũ ũhoro wĩgiĩ mbeca matwĩ nacio ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũthia wa mweri wa gatatũ na rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũramenya Landlord nĩ etereire nĩ tondũ wa ngugaga harĩa kariboti gakwa atĩa nĩ kũrĩ na kĩama wetereirwo nĩ tondũ nĩ wathirio gĩkumbata koguo nĩ ũbataire gũkorwo gĩcokia mbeca mwana nĩ erokire holiday me mũciĩ wiki gũkinywo ithatũ moke mahurũke marĩa macoke mawagĩre mbeca ingĩ ningĩ mawacoke second term mũndũ tararĩkĩtie kathirĩ ka last term nĩ kuga rĩu biro nĩ ongongerereka he mũndũ rĩngĩ wĩna mũrwaru handũ thibitarĩ ũngĩenda gũtuĩka nĩ twamũnyita guoko nake akũrĩkie mwena ũrĩa ũngĩ no kũrĩ no ũngĩ ũikarĩte hau akenyita rũthĩa tondũ arora tũmaũndũ tũrĩa arabatara gwĩka gũtirĩ ona kamwe karoneka kangĩhinga ona mbembe arathandũrire cia ikombe nĩgetha athiaumbĩke na arĩa akĩone kĩndũ gĩa kũhanda nĩ tondũ na ndarĩ bataraitha na ndarĩ nginyagia mbegũ iria ingĩkoragwo ciĩnjĩtĩkĩrie rũcinĩ no twende ithuĩ gũthondeka maũndũ maku no twende onawe ũhũthĩrwo nĩ mũtũrĩre nĩ kũhũthanĩrio ũhũthanagĩrio ũkanyita anganyita harĩa mũrigo uma mũritũ mũno twawoya igũrũ tũrĩa nĩ tũnyitanĩte ũkahũtha thimũ yaku nayo mĩtue mũrata waku woe wĩingĩre kwa M-Pesa pay bill number gũkũ twekĩraga 525241 account name tũgekĩra kiugo Inoro gatũma ciringi 100 nĩgetha we nawe wĩgwatĩre kĩmanjĩka nĩ wega gũtuĩka atĩ rĩu harĩa ũgũkorwo we ũrĩtwa gwetha twakuona tũgũkũnengereria mbeca ici kĩingĩre kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 5241 account name kiugo Inoro ciringi 100 na nĩ wega tũthiĩ kwa Equity Bank na kũrĩa kwa Equity Bank maũndũ makoretwo magĩrĩire na njĩra njega na tũrenda gũkorwo tũgĩkũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa gũkorwo ũgĩbanga nĩ ũmenyete atĩ wĩ mũrĩmi no ũkorwo ũgĩkomberwo mbeca cia kwenja ithima kũgũra matangi na ta ũguo tu cia gũkorwo ũgĩkĩra kana gũkorwo ũgĩbanga ũndũ ũrĩa wagĩrĩire hihinya *247*6# tũraria horo wĩgiĩ gũkorwo ũgĩbanga kũharĩria mũgũnda kũgũra mbegũ kũgũra fertilizer kũgũra thumu ona kũgũra ndawa cia kũhuhĩrĩria gũkũ kwa Equity Bank makoragwo makũrũmbũĩtie na njĩra njega na nĩkĩo ingĩenda gũkũririkania atĩ ũndũ ũrĩa wĩ bata wa gũkorwo kĩmenya nĩ ũndũ ũyũ mwega na nĩkĩo ngwenda gũkũririkania o rĩngĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũgũikara wega torĩa tũngĩenda nĩ maũndũ maigana mangĩgũteithia wa mbere mbeca iria ũgũkomba cigwĩkĩrwo akaunti-inĩ yaku ya Equity wĩna interest ya 1.8% no ũkombe maita maingĩ torĩa wahota mũthikĩrĩria ningĩ to ũguo tu warĩha ũgakomberwo rĩngĩ nĩ ũkũheo thikũ 30 ũkorwo ũkĩrĩha kahora kahora hinya *247*6# ningĩ no tũkwĩre o mũthikĩrĩria atĩ gũtirĩ marĩhi megũkorwo mahithanĩtio oro na hanini ũguo nĩguo kũrĩ we mũthikĩrĩria ririkana tũrakwĩra nĩ ihinda rĩa kũhanda na Equity na no twende maũndũ maku makorwo makĩagĩra ũkĩhanda wega ũrĩa kwagĩrĩire wĩna Equity Line wĩna Equity mobile application no kũhihinya boro no ũrũmĩrĩre motaro marĩa makĩrĩ hau nawe reke tũgũtware ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Pata na andũ megwĩtwo Shabiki Jet X ithuĩ tũrauga patapata.com rũcinĩ wokĩra nĩ wega tũkwĩre atĩ andũ a mbere arĩa marakorwo maingĩrĩte kuo mena kanya kegega no ririkane tũrakwĩra twĩna 3 million thĩinĩ wa ndagĩka 2 warahũka wĩbange gũkũ mũndũ reke ngwĩre ũrehotanĩra ũraheo boost ya odds ciaku nginya gĩcunjĩ kĩa 100% na oho ũkaheo bonus ya ciringi 50 ingĩra gwa patapata.com thaka rĩngĩ rigi ĩrĩa ngũthi wĩgwatĩre mbeca hau patapata.com thaka wĩhotanĩre thaka rĩngĩ nĩ wega tũkwĩre mũthako ũyũ ndũkae gũthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number 447 ndĩraroraga maũndũ marĩa tũteragwo nĩ itonga itonga harĩ ũndũ ciĩkaga tũtekaga ithuĩ itonga rĩ nĩ ciĩciragia ũhoro wa mĩaka 5 ũgakorwo kũ ithuĩ tũtiĩciragia nĩ kũrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo we wĩ mũndũ wa mbere ũrĩa njiguaga agĩkahĩtithia andũ atĩ ũkamera atĩ aringe nyamũ arĩa kĩrĩa ararĩa arĩa kĩrĩa ararĩa nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ mũnini nĩ we njiguaga ũgĩtwĩra ũguo no we ndacoka ndakũrora rĩ ta rĩu wĩrĩgĩte kũgũra tũbũri tũthenge
no gituruma muno acha ndari horo wa mburi icio ngiuga gutiri mundu urimite uritathikiriria ngiuga gutiri mundu urimite urimi wa international ta nyina ngarime na ithangare uga hamburi ndiraigua kenjuke na ndreuga na ngiuga atiriri uyo na tiwe murimi na icio tungi horo wa wigithia ri murimi uyu ri aragura tuburi na wagura kaburi gaciaraga maita meri ni mwaka kana rimwe riu ri wagurite kamwe tondu kaburi ndakuri gathiete muno ni ithathatu oguo ri wina ithathatu ri na ithathatu ingiri 6 times 3 githiti 18 ithia kwirire thenge tuguraga mbeca icio thenge ithatu ngiri 18 acha ako wagurire goro makiria ni kuringo ni waringirwo thenge no ndegakira ithathatu ri icio wa 6000 na thenge yo ri ni guku depend ni thenge muthemba uriku ni guku depend eni ta ici tukura cikoro cihunyoku twambaga gucithambia na yakwata maguta kare ndamwira cia kuruga acha igacoka ni ikoragwo ihakitwo rangi wa ngirini no nginya uhure nyamu icio nginya cithire uhoro cio wa kuruta rangi ucio ni ta wiki imwe riu igathira biu kimikamuraga ukimuraga kinyamu ici cia kuruta rangi nikio ina goro uguo ndi ukorwo ringi wahuthira ta ngiri ta inya uguo guthambia mburi ngigure mburi ya kibawo rimwe atakiri mburi atakira problem no guthambia atiriri nguria ona jina time yothe wateaga tuhaga maguru tukamurida ndo tukamurida gatigio kabutu gakuhuhia kidogo gacuririo mbere yo haria ria gegithambaga tekwemba maitonga rigu kwira mathira maitonga ni atiriri matitwiraga atiriri invest your money for future iga mbeca ici ciaku ni kuri cikuraga na thiku ni kuri cikuraga na wiki kuri cikuraga na mweri ni kuri cikuraga na miaka 5 ona he andu ndiraiguira ati mbia irahingirwo nyoka bi ukoya milioni ukamihingira wahingira milioni ri ukamukagira ciaku mdogo riu ri ithuĩ wĩra witũ ni kwamba ũkarĩha mathirĩ mothe ũkarora andũ a mũciĩ ũkarora mũtumia ũkarora ciana ũkarora andũ ao ũkarora andũ mena gũkũ marĩa maikarĩte wega itonga rimwe itikaga na maundu macio itonga ri cenda gwika kiundu kiega kinene taru ndakorwo na karugano ndamenya gaka ni ka gitonga ka mutumia urathiite agathitanga kambuni imwe ya ndege guku bururi-ini tondu murio akuo ni ndege magithie Mombasa holiday nainire hindi no wakinya kure iria-ini ri aria ithu tuthiaga na ndege na mugithi tutingimenya icio ni cia andu ta inyuĩ rĩu mũmbũkaga ni njiguaga atiriri ati nta wĩiguaga ta kwĩna bump rĩu mwana ũcio nĩ agire na trauma na agakĩrwo rĩu nĩ marenda gakĩrĩ milioni ici riu ngeo milioni igiri ri tariu ithe ndungota gutuika no wakigura ona kindu gakieya gakari ndohote kwibanga na githe tiwega rucini ruo muthithe tunginengera mundu matano nake ambe akikwamure ni tondu uria maundu magiikarite rucini tungine mundu ciringi 500,000 Kenya shillings maundu makigithe matiahutha no akigio ni rent no agio ni shopping no agio ni kindu gigwitwo capital no na riu ni akubatara kuongerera ka boost ka biashara yake kibange muthikiriria uingire kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 na no gukuririkania wikare wibangite ni ugututwarite gwa patapata.com ni nguthi gwa Shabiki Jet X ki ungende gukorwo giteithika kimbeca kwina kimanjika gia ciringi milioni 2 mbeca farifari cia kwihotaniro o wiki ingira gwa shabiki.com uthake Jet X oro riu amu kwina ciringi 50,000 cia kwihotaniro o muthenya kuria thaki 10 a mbere o wiki ndereba wa gatege uria ukoragwo na the highest multiplier ni uri koragwo na mweke wa kwigwatira ciringi 250 ingira gwa shabiki.com uthake Jet X ujio motion na kimanjika gia ciringi milioni 2 mbeca farifari giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 ciothe no igukuire meciria thaka na wigiririki shabiki.com ni jitikire nega telefone BCLB license number 428 ihinda ria kuhanda na ikinyu na kuria kwa Equity ni mararora murimi ni tondu murimi ni athiaga ugu agathirirwo ni mbeca mbegu cia kuhanda fertilizer thumu dawa cia kuhuhiriria ona kugura matangi ma mai na kwenja mai angikorwo rimaga mbembe mboco mboga matunda kiria giothe ukoragwo kirima muthikiriria ona waru wi murubuye na njira njega ndugakorwo wina wasiwasi wina Equity ni turagu support ni getha hote gukorwo gitwarithia na mbere urimi waku hinda riri ria kuhanda ni turakunyita muthikirira na turakunyita wega na njira njega na nikio tukwenda gukuhinyithia *247*6# kana uthii kura kwa Equity line uteithike na njira njega ningi no uthii kura kwa Equity mobile application uhinye boro na wakomba ni
gukomberwo mbeca hau maundu maria marateithia murimi ni maya mbeca ciaku gutumirwo thiini wa account yaku ya Equity interest rate ni 1.8 no kombe maita maingi otoria wahota ningi no hote gukorwo kiriha mdogo na ningi gutikoragwo na hidden charges namba ni *247*6# no gakorwo wikaire wega uria muthikirire tungikorwo tukienda ririkana umuthi ni kwega gukira ira na nikio tukwenda muthikiriria wikare wifangite na njira njega ono kiinukaga ono kihandaga tigira ni wahanda kindu giguteithiriria no hote gukorwo gikora wega thiini wa wira uria ukoragwo ukiruta ketwambe tukiri hanini tuthomerwo mana tuhaririirio kihanda wega thaa 3 rucini wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Minister wa Wonjoria Lee Kinyanjui guthingata aikaria kirima makamukira mugathe Ruto na njira ya gitio aikaria moya gutetia ikinya ria Ruto gwithema gucera gicigo kiao kuria tabarira nyingi cia ukuria ikwamite na kimuthikavu muheria kuhinyiriria thirikari iheane mwerekera murumu wa githomo gia CBC. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina mohu. Yes, nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 10 peke yake. Reke njoke kwa andũ megwĩtwo kana reke njoke kwa Equity. Nĩ mbeca cigana ũngĩkomba? Mbeca iria ũngĩkomba mũthikĩrĩria no ũkomberwo nginya ciringi 10,000 kuma kũrĩa kwa Equity. Tugacoka tũgakwĩkĩrĩra mbeca icio thĩinĩ wa account yaku ya Equity. Interest ya kũrĩa kwa Equity kũrĩ mũrĩmi ũrenda gũkorwo agĩbanga mahinda-inĩ maya ma mahanda-rĩ ĩhana atĩa? Interest ya Equity nĩ ya thĩ makĩria nĩ tondũ ĩrambĩrĩria 1.8% no rĩ kũrĩha na thikũ 30. Nĩ maita maigana ingĩkomba niĩ ta mũrĩmi rũni rwa gũkorwo ngĩkũria kana rũni rwa gũkorwo ngĩkũria mbegũ kana kũhanda mbegũ ciakwa? No ũkombe maita maingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota na limit yaku ĩgĩkinya ciringi 10,000 ũrĩhe warĩha ũkomberwo rĩngĩ. Tũtikoragwo na limit kana maita marĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩkomba. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa ingĩrĩha rũni rwakwa? No ũrĩhe rũni rwaku na thikũ 30 mũthikĩrĩria na nĩ ũkũrĩha ũtarĩ na pressure o yothe. Hihinya *247*6#. Nĩ gũkoragwo na marĩhi mahithanie aca. Ngombo ĩno ya Equity Bank nĩ clean deal, gũtirĩ marĩhi mahithanĩtie oro na hanini. Noguo nĩguo tũngĩenda gũkũririkania. Ũndũ ũrĩa wĩ mwega nĩ *247*6# kana ũthiĩ raini-inĩ yaku ya Equitel kana Equity mobile application hihinya boro na ũrũmĩrĩre motaro na njĩra njega. Nĩ ihinda rĩa kũhanda na Equity, maũndũ makorwo marĩ mega. Mbura kwambĩrĩria kura mũthikĩrĩria nĩ wega ũgatigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩinsure indo ciaku kana nĩ mbembe kana nĩ mboco kana nĩ mboga kana nĩ waru kana nĩ ng'ombe kana nĩ ngũkũ kĩndũ gĩothe na nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo bima ya kuma kũrĩa kwa Equity. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ mũthikĩrĩria wathiĩ kũrĩa tũgũraga indo cia kwendia indo cia ũrĩmi ũkũhũthĩra one Equity till number for free na ũgakorwo ũteithĩkĩte. Mahinda maya ma mahanda mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye nĩ Equity, ndũgaikare oro ũguo, handa na nĩ ũkũheo ngombo cia gũgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩhanda na njĩra njega. Ũguo nĩguo tũgũkwĩra mathaa-inĩ maya tũgĩtiriha na no wega tũrĩkĩrĩrie
twarĩrie na tukĩrĩkĩra tabarĩra ĩno maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩra thaa 3 cia rũcinĩ tigarĩtie ndagĩka oro 8 yatirĩrĩ ũngĩnengerwo ciringi 500 rĩ no wĩigue wega ũngĩnengerwo ciringi milioni 1 no wĩigue we makĩria ũngĩnengerwo ciringi 10,000 ona cio no itume wiwe itatha ici atĩ njikarĩte ũguo rĩ ndakwĩrire thikũ ici rĩ message ĩyo ya turung you have received rĩ nĩ ũkaga wega gũkĩra message ya I love you wĩiguaga wega onekte turuturu gũkĩra I love you ũguo we kaba ũtũmĩrwo turuturu ng'ondũ kerwo I love you ndokĩnjĩra love you my love my kĩ rĩ ngĩona rĩ ĩyo yũkaga a package ĩkuaga I love you I need you I miss you I am there go am to ĩyo no rĩu rĩ handũ ha gũtũmaga ĩmwe I love you again I miss tũtũma tu kĩrĩa kĩndũ ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtuĩka nĩ wakorwo wĩ mũndũ wĩbangĩte mbeca nacio tũkĩrĩ nacio mũthikĩrĩria nĩkĩo tũrakwĩra ciĩgiĩ kũrĩha rent rĩmwe nĩ ĩrehagĩra mũndũ gĩthĩna mũthikĩrĩria no ũgakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo rent arrears nĩ kuga wĩna ndũrĩhĩte mweri wa mbere mweri wa kerĩ mweri wa gatatũ mweri wa kana na mũtigũkorwo mũkĩrana wega na mwene nyũmba nĩ tondũ mũkwĩrana nake o ũrĩa ekũhinga kana ũrĩa egũgwethera auctioneers kana ũrĩa egũcokia mbeca ciake ũgakĩmũtarĩria ũkamwĩra handũ njetereire mbeca na mbeca ici wona ndaciona mũthikĩrĩria no gũkũrehera nake agakwĩra ĩhĩ nĩ ona ningĩ akanyũmba yakwa ndiaheaga tũrũgano ta tũu ndiaheaga bundi tũrũgano ta tũu we ũrahe niĩ ndĩrenda ũnjĩkĩrĩre mbia ciakwa tumanwo nawe na ũgakĩmũthaitha we landlord no ũgakĩmũthaitha na nĩ kũrĩ landlord makoragwo marĩ ega na nĩ kũrĩ landlord angĩ matakoragwo ti oru no matikoragwo na ngoro ya mũndũ agakũrutĩra mũrango agakũrutĩra ibati ũkarigwo nĩ atĩa we tarĩha rent yaku ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha maũndũ makorwo marĩ mega kũrĩha rent no tũkũrĩhĩre rent ithuĩ ya mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ kana ona mĩeri ĩtatũ na njĩra ya gũthiĩ kũrĩa kwa Rembesha Maisha nĩ amu tũkoretwo twĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya na imanjĩka cia mbeca 500,000 milioni 1 milioni 1.5 milioni 3 no twĩ namba cia ciringi 10,000 50 na ciringi 100,000 ingĩra lipa na M-Pesa ĩkĩra paybill number 525241 account nĩ kiugo inoro voucher nĩ ciringi 100 tu wĩhotanĩre gĩothi no gĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki Rembesha Maisha nĩ hĩtũki negathũrimwo nĩ BCLB license number namba nĩ 199 ũguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokerera nĩgetha tũkũririkanie atĩ maũndũ maku nĩ mega kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 1 milioni 1.5 ciringi milioni 3 nĩcio mbeca iria njega tũngĩkũnengereria oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo inoro amount nĩ ciringi 100 ndũgacoke na thutha ndũkarenge mwaki landlord agĩũka ũguo mũgũkorwo muonanĩte nake moja kwa moja wetereire kĩ ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 we tũgwethete gũtirĩ kũndũ tũtagwethete baba itũ gũthire atĩa makanitha uma kanitha niĩ ndĩrenda kũmenya wĩ mwena ũrĩkũ Gĩthũrai kĩrĩkũ 45 ha kwĩna rĩrĩ Kimbo primary niĩ nderwo nĩ mũturi wa mũirũ ndikae kuma haha itagwethete wĩkaga atĩa mũtũrĩre-inĩ waku yes Nyox Lile atha wĩtagwo atha kahare kwanyu gĩcagi nĩkũ ũndũ wĩtagwo Kĩrure Kangema Kĩrure nĩ kuo njikaraga wĩkaga atĩa kibaru hapa na pale hĩndĩ ĩrĩa mũturi wa mũirũ augire 1.5 million nĩ ikũheanwo niĩ ndaneona mbeo nĩ mũturi anjĩra ngwĩre we nĩwe mũhotani wa 1.5 million Kenya shillings. My goodness. Asante sana. Uvoma kanitha ũrĩkũ? Catholic. Bas, tũmũkumia Yesu Kristo. Tũmũkumia Yesu ciothe. Congratulations. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Ndagĩka ici itigarĩte. Mheshimiwa wĩ mwega rũcinĩ? Wĩ mwega mũno. Njĩtagwo Jeff Kuria. Na tũragwĩta twĩna nyokabi wa kata o ndagĩka nini. Nĩ tondũ nĩ tũramenya kana nĩ tũraigua icera rĩa president rĩkwambĩrĩria kũrĩa gwaku. Exactly. Rĩu hihi amba wĩtambũrũkie ũtwĩre marĩtwa maku na ũkoragwo wĩ wa constituency rĩkĩ nĩgetha andũ makĩmenya nĩ ũrokire. Thengiũ mũno ndagĩithia thikĩrĩrio othe tabarĩra ĩno itũ rũcinĩ rũrũ marĩtwa makwa ndagĩtarĩ wa Cira wa Karani nĩ mũjumbe wa kũrĩa Laikipia West na nĩkuo president witũ Dr. William Ruto ekwambĩrĩria tua yake ya Mount Kenya. Negũka mũthenya wa rũciũ rũcinĩ agakorwo kuo thaa 2:30
na goka cukuru witagwo Ng'araci Primary School. Yes. Kuria thirikari itu ya Kenya Kwanza itwakeire macukuru kenda. Okay. Gwaka kurikia among them macukuru macio ni cukuru wa Ng'araci na niguo igatagati kogo ndirauchusire nigetha andu aria angi me cukuru icio ingi ma aciari na arutwo mahote gukinya hau macokerie ngatho president witu. Riu ri wauga mathukuru ndaigua tarimo wamba gukorwo kihutia uguo ni tabarira kana nimwe ya tabarira iria egukora gioka kuhingura kuu guka kuhingura cukuru icio kenda tondu ni ciatwakeire na national government tukira KDF wira ucio rarutirwo ni KDF wina mbeca cia national government araturikiria cukuru icio ciothe kenda twakira o cukuru irathi thano administration block ya uraino cia boys ya sanitation cia girls na nginya ECD na nginya gate. Okay. Shukuru. Nyokafi. Turore uhoro wa ndumiriri kuri andu a kirimaini gwataria makoretwo hihi makeigwa ta icera ria president riramahinga ni tondu wa itumi cia kiuteti hihi ndumiriri yao ni tondu president guka no egugiuka niri kumuheshi. Reke tuge ndeto icio turacigua na kuu ithuĩ guku andu aitu ni gweterera metereire president uria mathurire mweri kenda wa kanana 2022 na akimerira maundu ma maendeleo na ni mwaroka kuruguria mamwe ma maria marikite na maria mangi marathi na mbere nituricoka tuvange thavari yake hindi ingi na ingi nigetha oke akimaruguragia na andu aitu ni akenu tariu ungiririkana inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũtangathagira muno maundu ma Laikipia West na nĩ ciothe cianjagia na Laikipia West andu moragĩtwo nĩ mĩkora ya ng'ombe andu marathĩtwo marithathi kuma thirikari ĩno yoka twĩna ngatho nyingĩ muno handũ-inĩ handũ itũ Laikipia West tondu nĩ ihinda kĩa mĩaka ĩrĩ gũtirĩ kwarĩra mũcinga. Thirikari ĩno yoka nĩ yatũteithĩrĩirie ĩgĩtũhe thigari ciĩtagwo NPR nĩ anake magaturĩinwo makaheo mĩcinga maikaraga mĩciĩ-inĩ kwao na mĩcinga ĩyo na nĩ mahotete kũhoreria kũndũ kũu twĩna mĩaka ĩrĩ gũtarĩ kwarĩra mũcinga na ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩrĩte Nyoki na Jeff nĩ mũcinga wa anake aitũ makĩmĩgeria tondũ rĩu matikĩmĩtũmagĩra makĩmĩgeria makĩmĩthambia na twĩna ngatho nyingĩ mũno ĩgiĩ security. Ũguo ngwĩciria tũkĩarie rũciũ nĩgetha ũgĩtwĩre ũrĩa maũndũ magakorwo mahana. Yes, na gwitũ na maundu matatu meimire maria aroka gwika. Wa mbere ni kuhingura macukuru macio kenda arikitie gutwakira makarika. Yes. Wa keri ni aroka kuraunti tabarira ya mayo ya thitima guthii hau tauni etagwo Tandare ni ho kuraunjira. Okay. Na hena rugiri rwa kugiririria njogu itigoke migunda andu atwanjiririe mutitu wa Araria Forest. Yes. Na niguka akorwo time ni gwitikiria ni agukinya ho nigetha one progress tondu ni erigite guka mwaka muthiru akeurura round kuria motetwo handu etagwo Majani ari ukoretwo rugithio wega riu rorete kurika. Finally president ni agupresent baadhi ya secondary witagwo Dr. Wachira Secondary School kuria Kiamariga nego presentera kou Ng'araci Primary School ni kuo mekete arrangement ya ciari na arutwo moke maheo baadhi yao. Very good. Yes. Gitinde wega Mheshimiwa Karani tugukiaria baadaye. Thank you be press na mugiena muthenya mwega na muthina mbere na wira ucio mwega muraruta ni tucomucokaniria ngatho muno ni tabarire eno yanyu. Asante sana. Thank you Mheshimiwa Wachira Karani kuma kule Laikipia tukiaria nake rucini reke twambe tuthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa Maina. Inoro Oroshine. Minister wa wonjoria Lee Kenyanjui kuria ikari ya kirima makamukira mugathe William Ruto na njira giteo icera-ini riake ria thikũ ithano
aikaria kuria Mwea Kirinyaga gutetia ikinya ria mutongoria wa bururi gwithema gucera gicigo-ini kiu kuria tabarira nyingi cia uthii wa na mbere ikwamite na muthikabu muheria kuhinyiriria thirikari eheane mwerekera murumu wigie uria githomo gia CBC kirakinyanirio. Roshini rwega nidakunyita ogeni metha-ini cha mohoro uri mucini wa Tuginotana Inoro FM. Aya ni mohoro maitu maitha riri maria turakurehera imwe kwa imwe kuma guku Communication Center. Ukiri mwega njitagwo Muhia wa Maina. Mehariria mothe maicera ria mugathe William Ruto gicigo-ini gia Kirima-ini na riria rirambiriria muthenya wa rucio mari ikereka-ini ria muthia biu. Ruto egukorwo gicigo-ini kiu kwa ihinda ria nduku ithano kuria gatuikania matura ngurani akiruguragia na guthorima tabarira cia uthii wa na mbere iria ciambiriirio ni thirikari ya bururi na thiriti yake magitongorio ni minister wa wonjoria woigithia na iganda Lee Kinyanjui ni moretie muingi ukonanio gima na niguo magunike na ukuria matura-ini mao. Gavana wa Nyandarua nake kiarie badilisha haroiga ihinda ria uteti ria kinya hari ithurano cia mwaka wa 2027 Kenya ni magaikia kabiro thirikari ino ya gatano na makinyanerie matua mao irebe-ini. Mwandiki witũ Simon Igure ni arahinyia uhoro uyu. Minister wa iganda na wonjoria Lee Kinyanjui augite muingi wa Kirima ubatie kwamukira president na moko meri na witheme na ciiko ciothe cingirehe giconoko kuona kahinda-ini gaka niwe urathana na nowe ungihotithia tabarira nyingi cia uthii wa na mbere gukinyanira gicigo-ini kiu. No hoe muno andu a matura magwitu mamwamukire tondu niwe wina kiraoni riu mathina maria mothe twinamo nu ungihota kuhingura kana kurehe njira ya kurunga maria matarathii wega. Nituge kaundu karia keritwo ga siasa mbaya uleta maisha mbaya tahota na ithi gukinya handu tukirehe siasa igucokia matura maitu na thutha na tukimenya hindi yakinya yote tini tukorania wira uria urititwo no aria mehonea. Augite ona gutuika icera riu ritihutitie kaunti ya Naikuru hari bata ona kaunti yo iririkanwo kuona kuri na tabarira cikwamite kuu. Kweri no utuike bia 40% iria ciothe cioka iratumika kundu na mutirenda ucio wagicirehe ona agioke kuona kana iraruta wira tari gwitu Naikuru pareno ya kuma Nairobi uthi kinya Naikuru Egerton Junction Joro Junction tugenda bare ikoro dualed ati ukiuma guku guthi riu ya mathaa matatu ukuya wanawa tugenda airport ya Naikuru ria rugamire nayo ituike revived na irike no tungithi tumwire maundu mau atwikire ni ria wiho. Gavana wa Nyandarua kiarie badilisha augite icera riu ni mweke mwega wa muingi wa Kirima kugunika. Ndamuthaitha tondu ndimwendete ni munyendete na ihinda ria siasa ndirigu na tugathaka siasa ya Nyandarua no twauga nyondo yoka na iria tuonge. Akiongerera ati kaunti ya Nyandarua hario kiria ikwihuriria tugoka na mundu wa thitima haha oe bibilia ete aigue last mile electricity imeanza kuwa connected. Thibitari ya JM ikunengerwo jeshi ya kuona mwaka umwe ihingurwo level 5 uguo maundu mau ndimo ndirari kugira nigetha muthenya wa ramithi he mutumia uri wa nyondo ni mwanake ogithia nikio turauga atiriri ona ithuiri mundu uyu tunyekera nyondo ri turume ai ona kuhana uguo muingi umite na murugamo umwe wa kwenda tabarira cia uthii wa na mbere cihingio na kuga itua ria mwaka wa 2027 ni riao kiumbe. Ni acere icera ria kiwira ni tutige gukenagio ni uhoro wa kwirirwo ni oke eke maundu maria abatie ni gwika onakorwo matiraiguana na Gachagua ri andu aya mamuheire kura ni amarore tondu riu ri andu aya matire notho nake ni akirihe wega na wega tondu arari uhoro wa kunyithania bururi ri ni anyithanie nginya andu a Kirima. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Gure. Nĩ ngatho Gure. Nakuo kuria mwena wa Kirinyaga aikari ni matariirie matanya mao ngurani na icera ria mutongoria wa bururi agituikania gicigo gia Kirima-ini. Mugathe Ruto erĩgĩrĩirwo gũgatuikania kaunti cia Laikipia kuria akambĩrĩria muthenya wa rucio athie kuria mwena wa Nyeri naguo muthenya wa keri akerekera kuria Meru hamwe na Kirinyaga na nginyagia kaunti-ini ya Embu. Muthenya wa kana erĩgĩrĩirwo guthie kuria kaunti-ini cia Murang'a hamwe na Nyandarua mbere ya
ya gutirihira Kiambu amwe na Tharaka Nithi na ikaria gicigo kia Mwea ni mathanganitie gitumi giake gwithema na gicigo kiao inde icera reke mwena ucio wa Kirinyaga riria rikahanika muthenya woke maritie na ceceni hakuhi nawe makiuga tabarira nyingi iria ciambiriirio ni thirikari ya Ruto na irikitie gukwama gicigo-ini kiu ta miako ya barabara ngurani. Mwandiki Kirinyaga ni Johnson Muriithi urire anake Njobi nigu mathimugiririe maundu maria matebo no umani ati na riboti iria ibo kuma Mwea tumatiganirie na tutibandu turi ni mwingi wa gicigo kia ombunge kia Mwea gitaririo rio koraga gutiganirio kia uthii wa nambere gugukiuga una riboti ona riria mutongori wa bururi agakorwo agicera kaunti ya Kirinyaga orita ringi ndagakorwo agikinya gicigo-ini kia ombunge kia Mwea ona ringi gukorwo nikio gikoragwo nuthu ya kaunti ya Kirinyaga ri kuringana ora Kirinyaga guikarite Mwea kuratuika ndakahutia pati ona emwe. Mwingi ni ugite gicigo-ini kia ombunge kia Mwea irathiro na Mwea ithwiro ni gukoragwo kwina magetha maingi bamwe na mucere na barabara nyingi ni ciakorwo igitiganirio akorwo gwi kundu barabara ithukite piu ni Mwea guti barabara ona emwe njega iria yathondeka ya kuma kutuzi ati ringite uguo thiete ya Kanjinji irikirie PI ya kilomita 5 igitiganirio nginya umuthi ni mariganirwo ni ithuo na tutimenya tukarikireria nako tuthie barabara teno yumite kutuzi igakinya bogo kiorugari o bau ikinyite irima rira ribo ona ndungiuma kimbembe uthie bau ramine iyo wathi gucuthia korwo ni barabara teno ya Karoti na ni institution nene ya thirikari ona yo ndungibota nginya ku access thukuru tari kuraura riu Mwea twatwikire tuririaga matigio Mwea ni twatiganirwe ungicuthia maundu monde ma Mwea onesera riu ni rira speak volumes ungicuthia Mwea ungicuthia project ta ya Kemuri tondu twira thonde kwa Mwea nikio yatiganirwe gukireta siasa ona maikaraga mwena wa South Ngariama ni macakaite na njira nene guku makiuga kwa ivinda riri mburira thie na mbere na kura matingivota gukorwo makiumira guku angi makiuga nginya barabara nyingi ni ciakorwo igitiganirio na makiria barabara ya kuma mwena wa Muthigiti guthie nginyagia mwena wa Kangisiri tondu nginya riu tutirahota kumira ni barabara kuma Gorodi guka Mahiga-ini gutiri mundu urahota kumira tibikibiki irathie igakua Beringi ngari yo kahuye karemera irima-ini riu atumia magitwaro thibitari kana andu magithii thibitari riu gutiri mundu urahota guthii thibitari kurite no tuikarire kuu na hatiri thibitari yakui na ithui ukiuga ni guthie ya kuria Itangi kana Mogani nacio barabara na kuni ciathukire riu tuikarite ugu gutari handu twina thina muingi muno barabara ino yumite kuma okuria Kagio igathirira Rami Kiuria kaumira nginya kuria Karira thibitari na ni Korogisho guku nyana kaigithi na mbere na kubango nigetha igakorwo ikibura mbe uria wari munini wa mutongori wa bururi Rigathi Gachagua ugite kwa ivinda riri mbeca ivangitwo na makonia anakuja kusema ukweli ama uongo si mnajua lakini tumesema msijali pesa imepangwa na magunia mjitayarishe mkule lakini msipeleke hiyo nyumbani. Ngirivotri Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi Inoro shesheni hakuhe nawe tugetigana na icio cia ria Ruto kirima-ini ni ati ya Kenya riu ni mangurikitio muno ni nyongerera ya mishara iria irathukirwa bunge ya ciringi 360 o mwe wao o mwisho wa mweri. Nyongerera no irambiririe gukinyanirio muthenya wa rucio na igukorwo ikirugamirira thabari ciao cia guthie matura-ini icigo-ini iria mathurirwo cia bunge ari 290 ihinda-ini riri. Mushara wa mubunge ni makiria ma ciringi 700 no riu gutemira ciringi milioni 1 na 200 kumana na marehi magi majoherera iria marehagwo cia guthie giikaro-ini matura-ini ya Kenya ni makomithitio uhoro uyu makiuga ni ukoroku munene kuri ya bunge kuona riri magomeirwo ni ngarama iguru ya muturire nao no mishara marehitukiria kuhetukira kuri kamiti ya SRC. Joel Kimani wa Njuguna ni aratumenyithia riboti ino. Nyongerera iyo ya mushara igukinyanirio kuma mweri uyu tukite wa kana haria o mubunge hamwe na maseneta mekwamukira nyongerera iyo ya mushara ya makiria ma ciringi 366 oro mweri. Maya mokite o riri amwe a maseneta makoretwo makiuga matietetie nyongerera ya mushara makiuga ruhonge rwa guthingicira mishara rwa SRC gukorwo rukirora keri ndeto iyo. Edwin Sifuna ni seneta wa kaunti ya Nairobi. Hatujaitisha pesa tuongezwe, so kama kuna hiyo maneno tafadhali wewe kama chairman wetu utaklia hiyo maneno. Kazi ya SRC ni tofauti na kazi ya bunge. No hihi riri nirio ihinda riega ria kuongerera
kuongerera ambunge mushara orire thirikari ikoretwo ikiuga gutire na mbeca cia kuongerera aruti wira ayo mishara. Aikari mwena wa Moro maugite ambunge ni monanitie mwiyendo munene orire akenya mathiete na mbere na gukaya ni mathina ma wagi wa mbeca bururi-ini. Haha kiria ndirarora ngona ndirona ati o mundu we mwenyewe arerora we mwenyewe ndari na wira na wajiku kana ucio ungi we ni ukue wenda gukua arwara tondu thibitari ndiri dawa wenda gukua ukue kana okoro bara yanyu ni yathuka ri we hura corrugation we ndari na wira waku tondu riu haria arorete ni we eteithie we mwenyewe agie na ihina na bia ahote kweherera andu ari angi. Ambunge akiria mekite mareciria ni gutaha ni ta gutaha ni andu ahunu no ni andu hahu tondu kiria mareka ni kaba muthini age kindu no oe kindu kiu na tikimuteithie no akigio uguo one bururi ni guthiro rathira. Matariirie kuri na maundu maingi mangikinyanirio na mbeca icio iria ikuongererwo ambunge makiuga riritirio ihinda riega ria kuongerera ambunge mushara indi thirikari ibatie kumurika mabataro ma muingi mbere. Kahinda gaka twina kore economy uria rathire economy ndirathi wega na gaka tiko kahinda ga kuongerera andu mbeca. In fact ona andu aria magirwo kuongererwo mbeca ri he andu tugaga ni essential tariu ungiongerera muthigari mbeca mushara at least ni megukorwo na makihota kuruta wira wega. Ungithuongerera mwarimu mbeca kamushara ono kanini ri ni megukorwo na hinya wa kuhota atia gwika kuruta wira. Githomo ki very down oro wa mathibitari ndaga gutire oro wa Gen Z kwandikwo mawira gutiri undu tocio ungiora nginya mabarabara gitu tithondeke. Kuona gukinyeria riu ambunge mathiete na mbere na gukira riria maundu maya marakinyanirio akenya maroria SRC ikorwo ikimurika weru ndeto ino na ikorwo ikiongerera mishara aruti wira a thirikari endeti ateti handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Joel. Tuthie githomo-ini na muthikabu munene wa kanitha wa Gathoreki diocese ya kuria Nyeri Anthony Muheria ni oretie thirikari iheane mwerekera murumu wegie githomo gia CBC. Muheria roiga aciari arutani hamwe na anyitite miangi makoretwo mari nduma-ini iguru rigio kinyaniria wa githomo kiu. Aheanite ndumiriri ino riri arutwo giredi ya kenda merigiriirwo kwambiriria tamu ino ĩngĩ iroka ya keri guthura mathomo hamwe na mathukuru maria makaingira ma secondary mwaka-ini ukite magikinya giredi ya 10. Nitwagire ni gukorwo na mubango uramenyeka tondu angikorwo mubango ucio nduroneka mubango uria tukumenya uria twirigiriire ati tukanyita ciana citu ni irakua ngoro tondu itiui CBC ino ikamatwara ku mero mathure riu mahinda maya ni maratukanirwo tondu ona ciari matiui ni na kumathurira. Nwaigua aria atongoria makiaria ni ta kuria no andu ana kana atano moi CBC ino iratutwara ku ni ta mubango utari na mubango na nikio turauga gutire hindi tungiaka undu mwega tutari na strategy na ithuĩ aciari nĩ ithuĩ tuhetwo mweke ũcio ati twathie mĩcemanio-inĩ kũrĩa macukuru-inĩ kana ĩno ĩtagwaga public participation ĩrĩa yũkaga tugathiĩ tukauga ĩhĩ turenda kũmenya mũtaratara ũyũ ũgakorwo ũgĩakwo rĩrĩa ũramenyeka ũrĩa ũgathira. Ningi muthikabu Muheria no athingatite aciari makagiaga na ihinda ria kwaraniria na ningi gutara ciana ciao niguo itikaregenyuke kimitugo. Angikorwo ciana citu ni ikubatara kugia hinya wa ngoro wa meciria wa umundu no nginya ona ithuĩ twike invest no nginya tumahe mahinda no nginya tumatara ona ithuĩ thĩinĩ wa makanitha maitu tucarie mieke mĩega na mĩingĩ ya guikarania na ciana ici citu na tutirauga aria mbeu njiri aria me ma college na university kana aria me na biashara ona twari horo wa ciana ici nini iria ci primary ni makubatara utari na nikiona kanitha-ini itu tukoretwo na PMC area ni utari wa ciana nini kanitha-ini mathie magikuraga makimenyaga Ngai na tokirira kiria maguthomithio to area itagwo githomo kia religion kuria macukuru-ini to PPI ni tumathominio na mathomo ma umundu niguo mamenye andu maranageria atia na tumenyaga gucokaniriria andu atia. Inoro rucini muhia wa Maina. Tugetigana na riboti yo ya theuri wa Mbogo kuma kuria Nyeri tuthie nja bururi kuria andu ana marikitie riu kuhonokio mari muoyo thutha kurutwo kuma matigari-ini ma nyumba
iria ciamomorirwo nĩ gĩthingithia kĩnene kĩrĩa kĩahobanĩirie bũrũri wa Myanmar. Nginyagia rĩu andũ 1,700 nĩ marĩkĩtie gũkua kũrũmĩrĩra mũtino ũcio ũrĩa wahanĩkire mũthenya wa gatano ga kiumia gĩthiru kũrũmĩrĩra gĩthingithia kĩu kĩa ũritũ wa 7.7. Honge cia kũhũrana na ũmogwati bũrũri-inĩ ũcio ũrĩa tene wetagwo Burma iroiga anacio mararutirwo kuma moiko-inĩ wa thukuru ĩmwe ya momokire rũgongo rwa gĩcigo gĩa Sagaing. Ũhoro makĩria ũroiga magana mangĩ ma andũ matiũĩkaine kũrĩa marĩ na mĩhang'o ya gwethana nao no irathiĩ na mbere nakuo bũrũri-inĩ marigainie wa Thailand, kũrĩa nakuo gĩthingithia kĩu kĩahobanĩirie namba ya ikuũ nĩyongererekete gĩkinya 18 mũciĩ-inĩ mũnene wa Bangkok. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo andũ angĩ 76 na arĩa nĩ mabundi nĩ marethanwo nao thutha wa nyũmba ya ngoroba ĩrĩa makaga kũmomoka kumana na kũinainio nĩ gĩthingithia kĩu. Riboti ĩyo ya kĩeha ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Amũkĩra matemo wona ciĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũrakũrehera Airtel Smart Bundles, njĩra njega ya kũhũra thimũ oro mweri, kwĩgĩra data na marĩhi ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Hũra *544# oro rĩu kana *334# kana Airtel app nĩguo wamũkĩre Airtel Bundle ĩrĩa ĩgũgũkenia. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Inoro ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Twakũhũrĩra twĩna karwĩmbo gũkũ nĩ kwa Inoro. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru wĩkũ? Niĩ ndĩ Maĩ Mahiũ. Rĩu tũragwĩta nĩwe twanengera ciringi 10,000 kuma kwa Mpesa Maisha. Thengio mũno. Nĩkĩ wĩkaga Maĩ Mahiũ? Maĩ Mahiũ ndutaga wĩra wa biacara. Wendia barasti. Wendia kagoto nginya mahiga. Hau Maĩ Mahiũ athuri magwĩtaga atĩa? Gũkũ manjĩtaga Kamondori. Nĩ Kamondora wĩra. Oneho. Ndiĩra igũrũ wa biacara. Aja. Rĩu rĩ kaĩ tũtakĩigua wega na gũkwarĩria Kamondori. Thengio mũno ndacokia ngatho. Ona ithuĩ twacokia makĩria. Thengio mũno. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Mpesa Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro ni station yakwa ya maisha. Inoro ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ maramenyithia akũria arĩa mambĩrĩirie wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Go Smarter ũmũthĩ na Airtel Smarter. Inoro ni station yakwa ya maisha. Inoro ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Haya bas nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩa
thaa 4 na no twende gukuririkania ati ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 nginya thaa 4 maundu makoragwo mari mabange. Ithaa rĩrĩ nĩ andu makoragwo magĩtwo rĩu nĩ muthia wa mweri uyu wa gatatu, nĩ maundu maingĩ mari mbere rĩu twaingĩra school fees -inĩ. School fees nayo nĩ koragwo ikirehera muciari wa mutumia githina, tondu muciari wa mutumia mwana aingatwo thukuru niwe okaga agakora. School fees nĩ rehagira muthuri githina nĩ tondu ndarĩ hindi angĩikara na thayo, tondu mutumia arĩikaraga akĩmaririkanagia na njugune gũkũ na mũrĩithia gũkũ na ng'anie gũkũ. School fees nĩ tumaga mwana waku arorwo nĩ ciana iria ingĩ, arigwo kana marigwo kaĩ baba wao arutaga wĩra kũ. Nĩkĩ? Nĩ tondu gũtirĩ kĩndũ arakiona, na nĩkĩo tũngĩenda mũthikĩrĩria gũgũbanga na njĩra njega tukwĩre no tũkũnengererie school fees. Ũrerirwo nĩ wiki 3 nyokavi mucoke cukuru. Muthi matingĩkĩhingire tondũ nĩ thikũ na apparently kũrĩ mahingire Friday, we secondary schools ciahingire Friday. Yes. No nĩ gũkĩrĩ magakĩhinga Wednesday. Koguo ciana cigũkorwo kũu igũtũrũha reke nĩguo tũgĩtũrũha gatatũ cau. Rĩu ũrĩiguaga ku magatengerania ndagĩka 5 riko. Ningĩ wa kurukuru ningĩ nĩ marĩranirie ningĩ ukamahe irio riko. Reke ngwĩra atĩrĩrĩ, mutumia wĩna twana tũtatũ tũna tanyoka birĩ nĩ akũigua ũrĩa gũkaga. Nĩkĩo ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, ndaikara ngĩgũraga mĩgũnda mĩnene hande mbembe nyingĩ biũ, marĩage ngima makanyua cũrũ, magacoka makarĩa ngima makanyua cũrũ. Thĩna nĩ atĩ energy ĩyo megũcoka matware kũ, tondũ rĩu kwanja nĩ matirathiĩ. Acha rĩu ndĩcirĩ ũhoro ũngĩ, rĩu nĩkĩo ndĩrenda kwaria nawe wega. Ũnjikie tũigana tũthenge twĩrĩ magathiĩ makorora kuu magaciũrũria nigetha this one is not eating. Nĩ Ngai nĩ akũmateithia. Mungu lazima atawasaidia. Hakuna siku wewe fanya hivi, ng'ang'ana wewe vile ulile leo sio vile utalea. Acha no nginya ciana cikare atĩrĩrĩ, atĩ ona rĩu atĩ iya ni kamuthuri kamwe kamze au magare au nako kangĩmũkua ta mbarathi mara moja kangĩmũtutha ikare na ndangĩgaga kuhĩrĩria rĩu rĩ mbeca ũngĩhe mũndũ rĩ nĩ kũhota kũhingia tũmaũndũ tũu gwĩbanga gũkĩhota gwĩbanga. Na nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩrĩ, school fees nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩrathumbũra aciari aingĩ, na to school fees nĩ ũhoro wĩgiĩ fees ĩrĩa marĩaga hĩndĩ ĩrĩa me mũciĩ, tondũ rũcinĩ mokĩra nĩ cai na indo ingĩ nyingĩ. Thaa 4 nĩ mekũnyua cai, thaa 7 nĩ mekũrĩa kĩndũ, ranji nĩ marĩ, thaa 7 nĩyo ranji nĩ marĩa, thaa 10 nĩ mekũnyua gacai, na hwainĩ no marĩcoka marĩe sapa. Ũngĩkorwo Ngai akũrathimĩte ta mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ũkoragwo ahana mũkorobia wa bugete kana hash, nĩ gĩthĩna kĩrĩa ũtarĩ wona, nĩ tondũ nĩ kũrĩa harĩa na ndũrĩ thoni. Wewe muraugire nĩ mũkwĩgĩra atĩ mũtingĩcina ngari maguta atĩrĩrĩ, tamba ũtige atĩrĩrĩ, rĩu hũre ngari yakwa mwaki njũke ngĩre makorobia 5 nĩ ũtũrehere makorobia ningĩ. By the way we nĩwe ũkũragia makorobia macio githĩ to Ngai ũkũhete agakũhe handũ ũkagũra. We ũregete kũheo nĩkĩ? Gĩtikuwa ndwekĩrie kĩo gĩa kũhanda. Ona ti ũhanda must be the step of planting. Tita moika na ihu atĩ nĩ nyamũ ikoraga ũguo na mũndũ no wĩigua atĩ agĩtũtiza. Ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri waku nĩwe ũkoragwo akĩruta wĩra ũcio, nawe ũkagĩra akagĩa hinya wa kwenja marima. Ti ũcio tiwe wĩrĩga kũruga rĩ we. Niĩ atĩrĩrĩ, ndĩrona ũrĩa hĩte nĩ ndĩraheire ira by the way. Ma true. Ndĩraheire ira. Konyitaga thuburia na thutha mũnene. Matina ũndũ no ũkĩũria, ti atĩ ndĩ na ũru no kũũria. Aragia atĩa? Ũnyitaga thuburia ũũ. Ndĩnyitaga gwethaga harĩa ndĩraheire. Angĩkorwo ndũramenya harĩa ũrahe ndwĩrĩgĩte kũruga. Ti kwĩrĩga no ngĩhĩa itakĩruga. Gwethaga handũ hau no menya wakwa nĩ kandi kĩmande. Ngĩhingũra. Acha we. Nuka makando yendagira wega. We thio kenje ta rĩu thaa ici. Ona hĩndĩ twarĩ na campaign mũnene ndiũĩ wa ũregete kũmĩrehe nĩkĩ. Mũndũ ahande mũtĩ. There was a tree planting. Mandĩcoke no rikana ũrĩa twa mobilize. Nĩ ndahandira nĩ ngũcoka kũrĩa Nyandarua ndigire ndahanda. Nĩ gũcoka nĩ tũgũcoka. Nĩ ihinda rĩrĩa rĩega. Na kũrĩa gwaku Nyandarua rĩ wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ ũgũre matunda. Handĩte mĩthithinda ũru mũno na tũgathiĩ. Tũreranire atĩrĩrĩ Gathuri. Wahanda mũtĩ wĩna umithio. Nĩkĩo ũraigua gwakwa rĩ handũ hagoka gũtua mĩkinyĩ ya mĩthithinda rĩ gũkũgĩra makondo. Oya ĩho nĩguo kĩrĩa agriculture extension officer metagwo agronomist. Wewe extension officer
niguo ndaigua tukerwo atiriri nona muti wa mukorobia nona muti wa mubera nona muti wa maembe ni ukuona apple niguo kwa nĩ nyingĩ iciarĩte mũno na macungwa na mababaĩ nĩ tũrĩ mababaĩ rĩu turenda kũmahukia nĩ tũratemirio ũrarĩ haha entrance no we mũraihu rĩu cio nĩ koguo rĩu nona mau mwana ndakaga ikorobia mwana ndakaga iembe tũrĩu atiriri rĩu nĩ ihinda rĩa kũhanda tarĩu ona andũ arĩa kwa bon kĩrĩa rĩ credit mangĩũka gwakwa niĩ no ndeho ndĩatheria rĩera kũu green ndio ũthiĩte wega biũ andũ matangĩrĩhwo nĩ ambo anake mũnyũ ũguo acio matikũrĩhwo kahinda gaka mũthuri ũngĩ ũngĩrĩhwo nĩ pius hau nĩ ekũrĩhwo nĩ ahandĩte maembe no nĩ tũratuĩte kuo yes no nĩtawe rĩ kũrĩa mũikaraga rĩ kĩndũ nyonaga atĩ ũhandĩte nĩ hanging flowers cia plastic tukona rĩ tuhandĩte tũnyeni tukahandĩra kanyeni rĩrĩ haha ka balcony nĩ ndĩrarĩhwo acio thiti nĩ wahandĩte kana nĩ ithuĩ kamboni na ithuĩ tũrarĩhwo kana nĩ inyuĩ ndũkĩambe ũthikĩrie mũndũ akorwo harĩa we ũraria from that point of perspective na ndĩrarĩ horo wa point perspective nyeni cia karai mũtikũrĩhwo carbon credit tareke ndũrĩ warĩa nyeni njega mwarĩire witũ ta nyeni cia ngonia ngai Jenny kwaje nĩ ũtukanagia ngoja horo wa estate ile kuna nyeni cia makonia balcony ikonia rĩu rĩ wĩkĩrĩte thumu wa ngũkũ ũgekĩra thumu wa mbũri nĩguo na wĩkĩraga gakuota ũgatukania ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kĩ estate ile kutwarie ma umenya uririkane ma we wa 7th day rĩu rĩ kanitha wagĩũkĩra hana kũrĩa tũikaraga tũkahanda mboga gũtirĩ handũ kwanyu nĩ kũrĩa God they are dripping water on my floor haide tikorora maundu macio ni wake gicagitanie na muhia twire wekire uri waturehera defense ikimuheaga mbia ndoka gucera kwanyu acha bwana wewe wewe ungikorwo wira kwa muyo kaheanwo ni uhandi wa indo ina muhia ri ni tukona weri ni kidogo ati kuria kwanyu kingi gikuraga so ni English thembesha maisha turi buhari ni wa mbere hari ni wa ni challenge mere andu agicagi no wataho urauga ndire muhinyirireku sawa ngiri magana matano 1 million 1.5 3 million oho twina bashishi ya shiringi ngiri 10 ngiri 50 na shiringi ngiri gana rimwe igira kwalipa na M-Pesa ikira paybill number 525242 na account ni kigo inoro voucher ni shiringi gana rimwe tuwe hotanira gyothi no gigukuire meciria thaka na wigiririkire mbesha maisha ne hetukine gathũrimwo ni BCLB license number 199 niguo kinya mahinda mangĩ rĩu makuria ngima na turaria ngima irugitwo na mutu wa soko ukoretwo wi number 1 hari gukorwo kimenyerera family hari gucokaniriria family hari gukorwo tuikarite wega na to uguo tunyoka fi mutu wa soko ukoragwo wi mutu mwega ni tondu ni ukuria ngima njega ni ukuria cabaci njega na tari we tondu ni wauga wi kuria gicagi na ni wenda gukorwo kinyua gacururi ni ukunyua ucuru wa mutu wa soko ohoro makiria muthikiriria no nyende gugutwara moja kwa moja guthuka nduka-ini ya kwendia kana supermarket kana nduka we wigurire mutu wa soko tugaga soko ni more than a meal naguo soko niguo koragwo tongoretie hari guthondeka mitu kana mutu wa bebe mutu wa ngano na mutu wa ucuru ririkana turenda mundu akorwo akiguthuka nduka-ini egurira na kuhota gukorwo akiona wega akorwo ni kuruga ngima muthikiriria ukuruga ngima wikare wega ni horo wigie kuruga na ihenya no gaikara wega ukaria no gakorwo wi mundu mwega na nikyo turakwira mutu ti ungi mutu ni wa soko grade 1 sifted maize flour ni the best grade 1 kore thini wa market ni shamaga wega na ni koragwo ikihuna no kaigwa wega wina kilo 1 kilo 2 kilo 5 na kilo 10 ni tukoragwo no giwitagwo NutriGo whole grain maize flour no naguo koragwo tongoretie tugane wheat kana ni whole grain flour no koragwo tongoretie muno ni guikara wega na wikaraga hinda iraya wina kilo 1 na wina kilo 2 twina kindu gigwitwo all purpose home baking flour twina Atamak One wheat flour ni tukoragwo na pure Wimbi porridge flour na Wimbi mix sour porridge flour ici ciothe ni kuma kure gwa soko wina 500 na 1 kg 500 grams na 1 kg uguo niguo kuri reke tuthie tugakena tukagita nyumba citu na babati
ithuĩ rĩu tũrenda kwamba kũingĩra nĩgetha twĩbange nĩ tondũ wa MRM. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa MRM twaragia ũhoro wa mabati macagũre mathuranĩirwo mahĩtũkĩtio marĩa makoretwo menyekete. Twaragia ũhoro wa box profile. Maya to kuga box profile, tũraugire wathiĩ wetia mabati ũthiĩ ũkauga we ũrenda ma Covermax mabati rolling mills makwĩraga mathondekete mabati gũtigĩrĩra atĩ matina kũ disappoint. Rĩrĩa watuĩka nĩ wa mahũthĩra ũkoragwo na guaranteed warranty ya mĩaka 7. Rĩrĩa tũraka mabati maitũ tugaga makorwo na double coating technology ĩrĩa ĩkoragwo ĩgũteithia nĩgetha mabati maku matikaume rangi. Tũraugire ũhoro wa kwanagĩrĩria matangi maitũ maya ũgacoka ũgataha wahũra nguo cia white uniform ĩkauma ya red ya maluni wewe mũciari ũgathiĩ mwarimũ wa kũria kũracenjirie uniform ya mwana na rĩngĩ nduma na mbeca ingĩ. Rĩu mabati tũraugire marĩa ũkũhũthĩra na tiga ũguo ũngĩenda marĩa custom made nĩ ũkũhota gũtuĩka atĩ nĩ wakorwo ũgĩthondekerwo. Rĩu rĩrĩa tũkũrora ũhoro wa mabati tũraugire wagita nĩ wagita 0788202020 kũrĩa kwa MRM nĩ makũmenyithagia atĩ korna nĩ solar panels ũrenda gwĩkĩra kana nĩ ũhoro wa kwanĩrĩria maĩ gũtega maĩ. Rĩu we ũgũkorwo wĩbangĩte nĩ tondũ maũndũ maya mothe nĩ megũkorwo magĩũka in one. Tũrauga nĩ kũrĩa kwa MRM mabati rolling mill. Ndũkae kuga mabati uga Covermax. Bas twacoka kwa andũ megwĩtwo Soko nĩgetha na kĩrĩbario kĩa tũmenyithie maũndũ megiĩ mathako. Tũrenda kwamba kũnyua cũrũ Pure Wimbi porridge flour nĩ ũkoragwo thondeketwo na ũgĩmbĩ. Tũraria horo wĩgiĩ ũgĩmbĩ wĩ cama na nĩ ũkoragwo wĩ hũthũ gũthondeka na nĩ ũkoragwo wĩna cama we. To ũguo tũmũthikĩrĩria we wendete karĩa kagagatu nĩko getagwo Wimbi mix sour porridge flour. Tũraria horo wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Pure Finger Millet na tukari horo wĩgiĩ maize and souring agent ĩgakũhe mũcamo mwega mũno. Ũguo wecirie horo wĩgiĩ Soko Wimbi mix, wecirie horo wĩgiĩ Soko Pure Wimbi wĩ handũ hega. Ningĩ to ũguo tũmũthikĩrĩria tũkoragwo na all purpose home baking flour nĩ koragwo soft, nĩ koragwo ĩrĩ hũthũ gũkorwo ũgĩkima mũthikĩrĩria oro ũndũ ũmwe na kũgaragaria. Nĩ cavaci, nĩ mandathi, nĩ keki na indo ingĩ cia kũruga na mũtu. Nĩ harĩ Atamark 1 ũyũ nĩ mũtu ũrĩa tũrĩaga ithuĩ tarĩu andũ akũrĩa gwitũ 7 tũtiũranagwo mũno na mũtu ũyũ wa Atamark 1 tondũ nĩ mwega na nĩ ũnyitaga nda wega. Wenda cavaci cia brown, ũngĩenda rotis mũthikĩrĩria mũtu nĩ wa Soko Atamark 1. Ũngĩenda kũruga ngima twĩna mĩtu maita merĩ twĩna Soko maize meal na nĩ tũrĩ na ũngĩ wĩtagwo whole grain maize flour. Whole grain maize flour tũmĩtaga Nutrigo arĩ thaa 3 na ndagĩka 33 twĩhana ribari mwenyewe na rĩkĩtie gũkinya no mbere ndaya wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Reka tuingire kwĩ mũndũ wĩtagwo Kimani karibu sana. Kimani refari mwenyewe. Ni ucio Jeff. Karibu sana. Uhoro waku? Ndina uru. Mwena maito. Hai. Maito. Yo. Idi Mubarak. Tune twikaga ati. Tia kuhũthia horo ũrĩa tũrakũngũĩra. Cokia kĩrĩa tiga maũndũ 15. Cokia. Idi Mubarak. Mũnene ũrĩa wĩkuo. Iko ya andũ ĩrĩa yaetĩkia. No menya. Tondũ nĩ matwĩraga Merry Christmas ire. Matitwĩra. Matwĩraga. Akonyi nĩo matakwĩraga. Nĩ matwĩraga na magatũhe iheo. Ono ngĩtarũ ngĩra mũithĩramu ũhoro wa Merry Christmas ndangĩgũcokeria. Okay. No menya. Thikũ ici ire maũndũ mathiĩte macenjetie tondũ ona ũngĩrora nginya kũrĩa Isiri ire. Ndĩrĩkũ makorwo marĩ ingĩ. Ndikana menya kwĩna hunjia. Ngĩhĩte mũno. Hunjia ao. Na mũndũ arathiĩ akarũgama handũ. Ja na akambĩrĩria kũhunjĩria andũ. Right. So ona tukiugaga atĩ kĩrĩ othe twĩ hamwe. Tukorwo twĩ hamwe ithuĩ ona nĩ njuga igũrũ nĩ rĩmwe Ngai nĩ ũmwe ndini nĩcio itiganĩte. Very true. Yes. Nĩndĩ twathondekire rĩrĩ dini citũ kĩũmbe. No Ngai nĩ
ni umwe na ici citu kiumbe nicio nyingi no ruona thina ro koragwo wiho ni atiriri taru gathoreki ni mari witikio wao utaingiguana na wa fithie ni mari mawikire mao wa maundu ta 7 ni tumoi na ni mari wao taru aya matietikitie Christmas taru kwira yo mere Christmas ri ni gute matha they don't believe in it twina kamode aya nginya kamode ga kamode gaito pio no taru kwanyu ni towe ikiria history Nyox hari undu umwe undigithagia wo mwanake uyu ndigwiciria ni mahinda maria ndimwiri ndagite makanitha maiganona mathamite nginya wabire ndafia ndithamite na ne nyumburaga uguo haha no tondu hakiri urenda gukorwo gici na ona warutire mutumia kuu kanitha gwitu na gutire undu burito ta kuruta mutumia sasa wendi ni njagirwo kuheo kegeherwa ni horocio ni undakaritie muno ni akohe kiheo ngaheo we ndwagirire wa ACK ni turateta ndamurutire gathoreki sawa tuthomere maneno no rame nake murutaga ni mumenye ndi wa otho exactly Netuva wa mathako muthenya wa ira muci wa Nairobi andu marathiaga na mithia ya twara matikae kuiguo magikubia ni macambiki ma timu igiri nguthi bururi-ini Gor Mahia na timu ya FC Leopards na mathaka ngucanio ya thoni kiharo-ini kia Nyayo Stadium. Timu ici inacemanagia rita ria 96 na thutha wa ndagika 90 gutire timu irakiragia iri ingi tondu irahunyukite ta ya mauma ihita kivugu kwa kivugu na gutiga coach Alfred Abani wa AFC Leopards na muruna wa Gor Mahia Sinisa Mihich makiria twara ni mieke ya timu ici irateire game kwa poa ukiangalia game at least both teams zilikuwa zinajaribu kutafuta ushindi. Ukiangalia game nasema game leo ilikuwa balance, game kwa ukiangalia both ends ilikuwa so tactical, hao wamekuja na tactics zao pia zimekuja na zetu, so ilikuwa ni ule ata-get right kupata points, lakini sasa share points pia inaonyesha kuwa timu zote mbili zimejitahidi, timu zote mbili zimeprepare kutafuta points na look, we have planned first half, second half, but second half we was dominant, right? It's absolutely we will better. We give them first half like possession, but more on the behind, right? They attack mostly on the wingers position, so we know that they not have verticality. Then we changed second half. Yes, when we saw what we had to change, we changed it, but unfortunately we didn't score. Macambiki ma timu ici marinukire mahana nguku njurire thutha wa kwa kindu magikenera thundu wa mbitika ici. Tukima kiharo-ini kiu kia Nyayo National Stadium turathie imwe kwa maginya kura mwana wa kaunti ya Kirinyaga kuria ona thengia mbura nene hereritikire kithini wa gicigo kia ubunge kia Mwea kaunti ya Kirinyaga. Ngucanio iria irathakirwo muthenya wa ira kiharo-ini kia Rukungu gutiri karukungu ona kamwe karonekire ni tondu mbitika icio irathakirwo ni airetu makihemba nyeki ona kwina ndoro. Maguru thiini wa gicigo kia umbunge kia Mwea muthenya wirira tindiri kimandraniro thiini wa kivaro gia cukuru wa muthingi wa kia Rukongo ni irari thiini wa quarter finals na muthenya wira urari muthenya wa nyarari cia gicigo kia umbunge kia Mwea. Rugi wa Muriuki kuma ituraini ria Togonye tuguko tukithaka mubira wa iretu wa maguru. Irari cia mbere kuingira thiini wa kivaro giki gia cukuru wa muthingi wa kia Rukongo ni nyarari cia kuma mwena wa mutithini ria ciuikaine ta City Star Queens of mwena nyarari cia kuma mwena wa Rurie iria ciuikaine ta Rurie Queens, na timu ya City Star Queens irakorwo ikirumia timu ya Rurie Queens namba 1 gwa kivugu. Nyarari cia Kutus nacio irakorwo ikirana na nyarari cia kuma mwena wa Ndindiruku kuria timu ya Kutus Queens irakorwo ikimandura timu ya Ndindiruku Queens namba 6 gwa kivugu. Nacio nyarari cia kuma mwena wa Mugumwine ni irakorwo ikirana na nyarari cia kuma mwena wa Murinduko kuria nyarari cia kuma mwena wa Mugumwine ona cirakorwo ikirumia nyarari cia kuma mwena wa Murinduko namba 6 gwa kivugu. Nacio nyarari cia kuma mwena wa Mukou irakorwo ikingatithia nyarari cia kuma mwena wa Marura namba 2 kwa 1. Mathara turakorwo tukibaro ni turakorwo tugikena na tugakorwo tugitigana na maundu maria moruta mandawa cia kureibia uguo. Okay, naitwa Mary kutoka Murinduko Ward na chezea timu ya Murinduko Ward as a captain.
Nilikuwa nimekuja hii tournament ya Miremainge yenye amefungua ya madem, na tunamshukuru sana kwa kufungua hii tournament juu inasaidia madem tujue talanta zetu. Iroro FM thutha wa mithako kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Nake muthaki Robert Lewandowski arigiririe ngori igiri muthenya wa ira na kuhotithia timu ya Barcelona gutiga timu ya Girona ihumite teno tanyokse kiuma gukua makorofia na kumaguthana ngori inya kwa mwethini wa ngucanio ya ligi ya Spain na kuhingura point 3 mbere thini wa ligi ino kuri ruma na point 66. Muthaki Ladislav Kelchi aregiritie na kwa timu ya Barcelona utongoria mbere ya Ferran Torres ukorwa kigiria ngori wege riu kumanagia na riu timu ino niwe tongoretie thura Madrid ukorwo magicokio ginya namba 2 na point 63 gukwa timu ya Atletico Madrid ndi timu ya gatatu thiini wa ligi ino na modu haruini ni bamba moto sana jitako referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Imo twakuhurira twina karwimbo guku ne kwa Inoro kuhana atia utie na orwe weko niende mai mahio riu turagwita niwe twanengera ciringi 10,000 kuma kwa Rembesha Maisha thengio muno niki wika mai mahio nduta wira wa biashara wendia balasti wendia kagoto nginya mahiga hau mai mahio athuri magwitaga atia guko majira kamondori niko mwandora wira oneho ngira igero wa biashara aja ule kai tutakigua wega na gukwariria kamondori thengio muno ndacokia ngatho ona ithu twacokia makiria thengio muno giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Rembesha Maisha ni jitikiria na telefoni BCLB license number 199. We recently Kone mondo mare arenda, dokando keli monda ligotire wakitoe.
Nairobi uraraga baga tonyo kyo ebanga ndario dio kale mie masambaine kyo ebanga mubeda ya belirete eti ye kwa woka kano diega kyo ebanga ndario dio kale mie masambaine kyo ebanga mubeda batida ya belirete kyo ebanga ndario dio kale mie masambaine kyo ebanga mubeda batida ya belirete Haya, tumwitaga Karanja David. Yatikio ebanga mubea batithagia wirirete athie mugunda ndakarego na twero atiriri Eid Mubarak to ni maigua tutinamenye cokagio atiari twero icokagio Minal Faizin. Minal Faizin ni jona ithu tutikui nie ndie ndaigua na ndie ndamenya uguo to ithu tugaga uguo ona tari wagiro ni gucokia kana gukira awa tajira Eid Mubarak Minal Faizal Faizin sorry Faizin Minal Faizin yes ajoria ringi Joria yangu ngukienda gugiuka ndingitie tondu wao munene riu ri twero atirite riu twacemania nawe hujambo kaka si jambo Eid Mubarak Minal Faizil Faizil kwema kwema kaka tuko salama azima tuna neno labda nyie tugiakinya hau ni ndiranyita no ageithio no ni Gathoni Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba Mucomba Kisunguri na ng'ombe na Kisunguri etagwo Githunguri 001 yes etagwo mwatu anatuinge tondu cukuru ni mariaga na makanywa curu Gathoni ndari itheru Githunguri 001 ri ni tukumwetha rucio yes rucio tene ajira atiri nyots ni udakaragia ni guikaro hau t-shirt athubukia uthi urugame ajira atiri urugame uthi ukarehe ugaruruku ri urabatarania athubukia ni kwa komirwo muno takiri subukia kama kuna sasa subukia na kundu kongi gwetagwo JUJA I'm telling you koure abugera twathurire ri ne kwigirira abugera getura ne igirira mara moja tene ni reke kwanja ona tukimugitira akiote kwigirira wega mukiria tukumugitira na mabati maku makwa MRM maria makoragwo me box profile ndo athie kuga urenda box profile uga urenda cover max mereke gwire ni mabati mega mabati ma mwako mwega mabati makitwo na teknolojia ya kiriu mabati mena double coating technology ni kuga mahakagwo base coat magacoka makakora rangi wa iguru ati makoyaga warranty ya miaka mugwanja neno no hote kurora kuria kwa www.mabati.com/warranty ugacoka riu karora na kanohinya *789*999# nigetha urore horo wa warranty yaku mako kwiraga ati wagita ni wagita ukiweka umeweka Covermax wenda gwikira sora ndwigiaga gutega mai ni chojo ni 0 minute mokaga kuma mita 2.5 meters ona 3 meters no ngenda maria custom made igogona riria we nario ikorwo ni kanitha wako ni kwenda gucenjia mothe ni ukuota utikatiri we ni wakibanga riu guku turakwira wagita ni wagita na ni ngiumaga kuu kwa wagita ni wagita ndathie kuri andu megwitwo Soko muthikiriria wa Inoro FM Soko ni koretwo etungateire nyumba nyingi muno na Soko ikoragwo ikiariria andu aria mararia ngima aria mararia micavaci na aria maranyua curu na turaria horo wigie gukorwo wibangite wega ni tondu uguo niguo kwagirire turaria horo wigie Soko Nutrigo ino ikoragwo iri whole grain maize flour
na tũraria horo wĩgiĩ gũkorwo ũkĩrora andũ a nyũmba yaku nyokabi tarĩu wewe maitũ watwana tũingĩ ngakwĩra soko is more than a meal. Tarĩu mbura na heho tukanyua cũrũ na tũranyua ũcũrũ wa andũ megwĩtwo soko wĩtagwo either soko pure wimbi kana soko wimbi mix kana mũtu ũyũ ũkoragwo na gramu 500 na kilo 1. Tũraria horo wĩgiĩ mũtu ũthondeketwo wega na ũgagũthondekera cũrũ waku ũgaikara wega. Ũyũ ũngĩ naguo ũkoragwo na kamogo gatokeho kega nĩ tondũ wa indo iria ũthondeketwo nacio, naguo ũkaga wĩna gramu 500 na kilo 1. Njũria ũhoro wa cabaci. Nayo cabaci. Cabaci tũkũrĩa na mũtu wĩtagwo either all purpose home baking flour. Ũyũ ũkoragwo ũrĩ muororo, nĩ mũhũthũ gũkanda oro ũndũ ũmwe na kũgaragaria. Wenda cabaci njega, wenda mandasi, wenda keki, tũraria horo wĩgiĩ soko home baking flour. Nĩ tondũ wawe urenda cabaci kunyita nda wega nyokabi wa kata, tũraria horo wĩgiĩ soko atamak 1. Soko atamak ata soko atamak 1. Mũtu ũyũ rĩ ũkoragwo na fiber ĩrĩa njega, onaguo nĩ ũkoragwo wĩ muororo, nĩ mũhũthũ gũkanda oro ũndũ ũmwe na kũgaragaria na wĩ cama we. Warĩa cabaci ũguo rĩ ũkaigua wewe mũndũ mwega. Inayo ngima rĩ nĩ ũkwenda ngima waruga irenyũra kahora kahora, yani no ũmĩrĩe ikabu. Tũraria horo wĩgiĩ mũtu wa soko maize meal, na ningĩ njũĩ wewe ndete kĩndũ gĩkũnyita nda mũno to urĩ no ũrĩa ndĩrarĩte hwaĩ rũcinĩ mathaa mau mũndũ angĩigua ngĩrugĩrwo no ecirie ũru, koguo wenda kĩndũ gĩkũnyita nda ũrare wĩ mwega. Caria mũtu wĩtagwo Nutrigo kuma kũrĩa gwa soko. Ũcio nĩ whole grain. Na to ũguo tu ũmenye no ũikare nginya mĩeri ĩyo wĩ cama nĩ mwega, gũtirĩ kĩndũ kĩrute thĩinĩ wa mũtu ũcio. Na ũkaga na mĩtu igana, ũkaga na kilo cigana maita merĩ, hena kilo 1 na kilo 2. Andũ a mũjengo, andũ a mũjei, andũ a nduthi, andũ arĩa marutaga mawĩra maritũ, mũndũ ta ũrenda kuongerera ũritũ, nĩ ndĩ sawa kũringana na ũrĩa ũnumĩre ũkiuga kamonde. Acha kamonde ndekwenda ũcio ekũrĩa rĩkũ ekwenda ũyũ ũbakorwo nake haha rĩ tondũ wa kũmurunda ũcirĩ eke ũcio arĩa mara moja arĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ waikara nda mathaki ũkarigana ũkande nĩguo girĩtie akinye ĩkũrĩa mũtu wa Nutrigo wenda mũndũ akarĩa agaikara tarĩu tũtingĩigua heho ihinda rĩrĩ kwĩna heho ũguo rĩ tarora we wĩkaga oti no namenya naniĩ tondũ ndingĩkĩenda gũkĩonania kĩrĩa aca gũtirĩ ti atĩ nĩ ũguo nĩ kũhũna muthikiriria ungienda maundu maku magire reke tugwethere mutu wa kindu gigwitwo soko maundu maku makorwo makiagira umuthi ari muthenya uria tugaga ni muthenya wa Monday reke twambiririe muthenya wega na ni twarikia no tuhethe cia riri cia MRM tumire dina mbere munene korakirugama niki na ndirakwira MRM ri twauga riria riothe turebanga uhoro wa miako uhoro wa fundi urenda kugita kanyumba ka mundu ndakae guthia ati ambie kumwiranga irikwa ikaenda tutwari uhoro wa mabati maria megutwika ni makuhe service mabati ugukenerera mabati onayo rionaga ugetira tutwari uhoro wa mabati ma MRM turagi uhoro wa Covermax maya ni box profile mena double coat paint technology na maya ni wega muno gukwira ati mationukaga matifendagi matiumaga rangi na nikio tukwiraga guaranteed warranty ya 7 years riu we riria we nyumba wagita taimatini gwakanite riũa nja ukona kwigita kuria rungu rwa Covermax kurite ta riu ndiraigua mabati pa riu urakoma ono nginya kana ke toro gatingiarahuka ni kuhahuka ni tondu uria mombitwo ni makoragwo magetiria riũa magetiria mbura nikio tukwiraga wagita ni wagita 0788202020 MRM ino ni call center yao na ni makwiraga mabati mao mokana mita 2.5 meters na 3 meters ni ukwenda mwako andu othe merorera mariugaga nima mundu ucio ni arecirite oro wa mwako ni ukwenda mwako gwitira ni ukwenda mwako murano na gutindaga ukiripia ni ukwenda mabati mena nginya logo ati we wa magura ni ukugura maria me mamo ma MRM no gatwika ati riu we ni wakorwo umenyete thiri riu kibange wathie duka-ini ndukae guthie gwitia ati mabati oro uguo thie uge urenda mabati ma Covermax kuma kwa MRM more than just a roof, it's color that lasts. Twe besha-ini riu gwa kahinda gaka turenda kuingira
kwa M-Pesa pay bill number 525241 account name ikira kiugo Inoro tumaciringi igana rimwe muhotani witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha nake maũndũ make mambe magĩre turenda gũkũhe renti tũkũhe shopping ona tũkũteithĩrĩrie wongerere ga capital gaku stock ũgũre na tamaka no thimũ yaku ũrabatara kuoya wĩingĩre kwa M-Pesa pay bill number muthuri ko gũkĩngwĩra atiriri na ndauga ndũrĩ na hinya mũndũ ũrĩa coka ũkahahuka niĩ nona ũrĩa wendete kũhũrithania andũ niĩ no njambie mũndũ angĩrĩa mũtu wa coko rĩ anyuaga maĩ ngarani nĩkĩo kanamo mau oroka na gatangi nona rĩu kwendaga gũthũkĩria rĩtwa tiga hena ira gũkũ atĩ mũbea batithagia wĩrirĩte tũrirondonde he rũmbũ rũngĩ ũinaga rwĩtagwo kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo na nĩmenyaga he mũndũ ũinagĩra rwĩmbo rũu rũu nĩ rwa wendo ũrĩa ũinaga na passion rĩ ti passion nĩ rwĩmbo rũkoragwo na emotions rĩu wendaga nyine kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo John kuhana atĩ mũnene ndiĩ na ũru njĩtagwo Jeff Kuria tũrakũhũrĩra kuma kwa Inoro nĩ ũkũingĩrĩte kware Mbeca Maisha wĩ mwena ũrĩkũ John wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya wĩ mũkũrũ-inĩ ndĩna mũtumia wĩ haha wa mũkũrũ-inĩ wĩtagwo Nyokabi wa kata wa harĩa Icamara tareke kũgeithie tageithia John wĩ wa mũkũrũ-inĩ kũ harĩa mũkũrũ-inĩ boy ithuĩ twagĩũka nĩgetha rũcinĩ twambe tũthondeke mũthenya waku tũgĩkene mũno thimũ yaku nĩyona ta ĩramenya marĩtwa menya hene kamũngũrio nĩ kamũngũrio tarora SMS onako gakĩonanagia ĩyo ya M-Pesa ndĩagaga tũkwĩre congratulations ũrore mbeca nyamũ nĩ nyingĩru congratulations tũgĩkene mũno asante sana ora hau thimũ-inĩ yaku nĩ ũkuona kĩndũ twagwĩkĩrĩra nĩgetha ũkĩhote gũkorwo gĩti ndaigua ta wĩ mũrĩmi ndaigua ta wĩ na mbata hau o wĩ na mbata nĩ mũcinga kana nĩ icinga kĩa Ngai o nĩ taki ehe Thanksgiving nĩ tũgũka taki wakorwo ciĩkuo thank you very much sida wega na ũgĩkĩgeithania mwena ũcio wa mũkũrũ-inĩ thank you very much andũ a gwitũ nĩ arĩmi nĩkĩo hau nĩho thakame yumĩte twambe tũcoke ũguo nĩgetha tũgeithie Wakarĩndĩ wĩ mwega nĩ mwega mũno Jeff Eid Fitri Eid Mubarak Eid Mubarak Faisal Karonei Minal Faizil Farina Karonei ndĩramenya gũkora agĩthio Faisal ndinanyita wega hau Minal Faizil no thigo kwĩtũmĩte a Cristiano aingĩ matuĩke Ithĩramu rĩu rĩ karibuni sana Kamonde wĩ kuo ndĩ gũkũ tera mũtumia ũcio atĩrĩrĩ rĩu nguo ĩyo wĩkĩrĩte rĩ nĩ nguo njega mwĩra nĩ yakwaya ĩno rĩu yarĩ yakwa othiaga yarĩ blouse ya mũtumia ĩkĩmũnyihĩra nĩwona ithe ndona no ĩraruta okanyororo kenda haha kamwĩra atĩrĩrĩ tarĩu nona ũguo ekĩrĩte sleeveless ndangĩkwo hiki kũrĩa gwitũ angĩingatirwo tene ona ndũngĩ kagoti nĩ sawa no rĩu ũngĩte ngĩhumbĩrĩte mwĩrĩ wothe wanja me mwaka mwerũ kanitha gwitũ ũrarũgĩ 5785 na Happy New Year mararũgirie Hawaii no we wokire gũkũ ithuĩ tũcerithĩirie Christmas wanjambirie Kenya handũ ya Roma nĩ ndĩ mũraroga mwaka mwerũ Happy New Year
Ite mwaka mwero ni turatara thiko 14 kuma ira turie pasova tumiria mweri 13 hwaini ndio turorete Christmas yenge riu ri turorete kurikia re guthonga o mundu aikara haria kwenda ngai wake atumirei bye bye. Haya, Nyox wakata wakarede rodo mwana mundu gwitwo Kamonde tukiumira tucemanie nawe badaye. No ririkane MRM ni makuhete mweke wa gukorwo ukigita nyumba yaku. Mabati maya makoragwo na kindu gigwitwo double coat technology wina guaranteed warranty na toguo tu. Mabati maya ma MRM metagwo Covermax maguteithagia na njira njega. Oya namba eno 0788202020 na tugicoka muthenya wa rucio tugakorwo tukirona andu aria megwitwo ahotani a kindu gigwitwo Pepsi thaa 4 rucini. Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaine riri twarikia kuingira ria thainya urathikiriria mucio wotuginotana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma itha riri na njira nguhi tukwambiriria kumurika uteti kuria kiama kia Jubilee igithiete na mbere kwarira ndama cia minista wa tene wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i gikienda akahuranira giturwa kia wathani wa bururi indi ithurano cia mwaka wa 2027 mwandiki munene wa kiama kiu Jeremiah Kioni aroiga megutwikania bururi mugima handu wa ruma kumathira Matiang'i kura niguo kang'eng'ana na mugathe William Ruto uria ugakorwo agitetera giturwa giake hindi ya ithurano icio. Jubilee, mzee Raila Amolo Odinga alikuwa amepatiwa 1.3 million votes kupitia Jubilee. Ruto kutoka kwa mlima alikuwa amepata 3.7 million votes. 1.3 plus 3.7 5 million votes. Hizo wamezitoa wakasema hawataki na zimeingia kwa Matiang'i. Kwa sababu wale ambao walituletea shida katika chama cha Jubilee ilikuwa wale ambao walikuwa wametunikiwa nafasi hata sio sa kupigania kiti kama vile Ndugu walifanya. Nominated. Kiongozi kama Kanini Kega was nominated na Uhuru. Sabina Chege was nominated by Uhuru. Na wao ndio wameenda kotini, wametuletea shida miaka 2. Kioni aheanite ndumiriri ino ari kuria mwena wa Mombatha kuria na watongoria angi aria ni hamwe na munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Beatrice Gambo moigite ni makarugamia huraniri ituro-ini ciothe bururi mugima. Na wahakikishia tunakuja kupandisha bendera za Jubilee Mombasa County zima. Tunakuja kupandisha bendera za Jubilee Kilifi. Tunakuja kupandisha bendera za Jubilee Taita Taveta. Tutapandisha bendera za Jubilee Kwale. Tutapandisha bendera za Jubilee Lamu, Taita Taveta, Tana River. Kote huko tutapandisha bendera za Jubilee. Na hivi sisi tunaenda kwenye Eidul Fitr wa Islam. Tuongeze maombi tafadhali. Kwa ajili nchi ipate kustawika, nchi ipatikane kuwa na amani, watu watengeze senti kama zamani, tupate wa viongozi waadilifu kama Uhuru Kenyatta. Na tukimurika uhoro wigie githomo ni ati muthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Nyeri Anthony Muheria ni uretie thirikari kuheana mwerekera murumu wigie githomo gia CBC. Muheria roiga aciari arutani hamwe na anyitite miage makoretwo ndumaini iguru rigio kinyaneria wa githomo kiumeria kero kariri arutwo aria mari grade ya kenda merigiriirwo guthura mathomo hamwe na mathukuru maria makaingira ma secondary mwaka ukite wa 2020 na ithathatu hindi ria magakorwo makiingira thiini wa grade ya 10. Nitwagie ni gukorwo na mubango uramenyeka tondu angikorwo mubango ucio nduroneka mubango uria tukumenya uria twirigiriire ati tukanyita ciana citu ni irakua ngoro tondu itiui CBC no ikamatwara ku mero mathure riu mahinda maya ni maratukanirwo tondu ona ciari matiui ni na kumathurira noigua aria atongoria makiaria ni ta kuria no andu ana kana atano moi CBC no iratutwara ku ni ta mubango utari na mubango na nikio turauga gutire hindi tungiaka undu mwega tutari na strategy
na ithuĩ aciari nĩ ithuĩ tũhetwo mweke ũcio atĩ twathiĩ mĩcemanio-inĩ kũrĩa macukuru-inĩ kana ĩno ĩtagwaga public participation ĩrĩa yũkaga tũgathiĩ tukauga ĩhĩ tũrenda kũmenya mũtaratara ũyũ ũgakorwo ũgĩakwo rĩrĩa ũramenyeka ũrĩa ũgathira. Ningĩ Mothikabu Muheria nĩ orĩtie aciari makagĩaga na ihinda rĩa kwaranĩria na gũtara ciana ciao nĩguo itikae kũrege nyũka kĩmĩtugo. Angĩkorwo ciana citũ nĩ ikũbatara kũgĩa hinya wa ngoro wa meciria wa ũmũndũ no nginya ona ithuĩ twĩke invest, no nginya tũmahe mahinda, no nginya tũmatare. Ona ithuĩ thĩinĩ wa makanitha maitũ tucarie mĩeke mĩega na mĩingĩ ya gũikarania na ciana ici citũ, na tutirauga arĩa mbeũ njĩthĩ arĩa me makoleji na university kana arĩa mena biacara, ona twari ũhoro wa ciana ici nini iria ciĩ primary nĩ makũbatara ũtari, na nĩkĩo na kanitha-inĩ itũ tũkoretwo na PMC ĩrĩa nĩ ũtari wa ciana nini kanitha-inĩ, mathiĩ magĩkũraga makĩmenyaga Ngai na tokĩrĩra kĩrĩa magũthomithio to ĩrĩa ĩtagwo gĩthomo kĩa religion kũrĩa macukuru-inĩ to PPI nĩ tũmathominio na mathomo ma ũmũndũ nĩguo mamenye andũ maranagĩria atĩa na tũmenyaga gũcokanĩrĩria andũ atĩa. Nao etĩkia amwe a ndini ya Ithĩramu ũmũthĩ nĩguo marakũngũĩra thigũkũ ya Eidul Fitr thutha wa gũtiriha ihinda rĩa mweri mũtheru wa Ramadhan. Kathi mũnene Sheikh Abdurrahim Hussein nĩwe aranĩrĩire ũkũngũĩri ũcio thutha wa mweri kuonekana matũũra-inĩ maingĩ na mũno kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Ĩndĩ namba nene ya etĩkia ndini ĩyo marakũngũire thigũkũ ĩyo mũthenya wa ira kũrĩa maragomanĩte mĩthigiti-inĩ na iwanja-inĩ magĩtabania mahoya ma mwanya. Thirikari ĩcabithĩtio mũthĩ ngathĩti-inĩ ya thirikari gũkorwo arĩ thigũkũ ya kĩbũrũri nĩguo gũkũngũĩra thigũkũ ya Eidul Fitr. Mimi Sheikh Abdul Halim Uthman, kadhi mkuu wa Jamhuri ya Kenya, tukishirikiana na kamati ya mwezi baada ya kupokea na kuchunguza habari za mwandamo wa mwezi, tumethibitisha na kutangaza kuwa mwezi umeonekana hapa Kenya, umeonekana sehemu nyingi, umeonekana Ngomeni, Brigadier Shemota akitupatia habari, hapa Mombasa umeonekana watu wengi, vile vile umeonekana Gasi, sehemu za TV, Magojoni, Malindi, Lamu na sehemu nyingine hapa Kenya na watu wengi kabisa. Jumatatu Machi 31, 2025 itakuwa Shawwal Mosi 1446 Hijria na ndio itakuwa Eidul Fitr al-Mubarak. Nawatakieni Waislamu wote hapa Kenya Eidul Fitr Mubarak. Ona ithuĩ kuma gũkũ mũciĩ wa Tuginotana tũkendithĩria etĩkia ndini ya Ithĩramu thigũkũ njega ya Eid. Tũgũcemania mohoro-inĩ mangĩ wona ciarĩkie kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩa thaa ithano rũcinĩ ũkĩnyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge. Tũthiĩ rĩu biacara-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na Eid Mubarak kuri etĩkia othe a ndini ya Gĩithĩramu, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Gorono ya Wojoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Faida ya bengi ya family nĩ ĩrongererekire na gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ 100 mwaka mũhetũku, ĩrĩa nĩ ciringi birioni 3.4 kuma ciringi birioni 2.5 mwaka wa 2023. Mbeca iria bengi ĩno ĩronganirie mwaka mũhetũku irongererekire na gĩcunjĩ gĩa 12.5 harĩ 100 nginya ciringi birioni 15. Gũkũ mbeca iria ciraumanire na njoherera cia kũrĩha ngombo cirongererekire na gĩcunjĩ kĩa 28.8 harĩ 100 nginya ciringi birioni 20.3. Ũtonga wa bengi ya family nĩ ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 18.3 harĩ 100 nginya ciringi birioni 168.5. Nacio mbeca cia mũthithũ iria memba maraiga irambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 23.3 harĩ 100 nginya ciringi birioni 123.4. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya family Nancy Njau augĩte gũkũra gwa bengi ĩno kumanĩte na motungata matiganĩte marĩa marahe mũingĩ hamwe na thirito njega na memba. Gorono ya Wojoria. Nayo kambuni ya kũheana motungata ma insurance ya CIC nĩ ĩrandĩkithirie faida ya ciringi birioni 2.8 mwaka mũhetũku. Nĩ faida ĩrĩa yongererekete maita merĩ kuma ciringi birioni 1.4 mwaka wa 2023. Kambuni ĩno yugĩte faida ĩno yongererekete na gĩcunjĩ
gicunje kia 201 harĩ igana kuria yumanite na kuongereka kwa andũ arĩa maraigithia nao, kuria mbeca icio ciongerekete kuma ciringi bilioni 2.9 nginya ciringi bilioni 8.8. Naguo tonga wa CIC Insurance ũrambatĩrire na gicunje kia 23 harĩ igana nginya ciringi bilioni 61.9. Gũkũ mbeca icio cironganirio irambatĩra na gicunje kia 4 harĩ igana iria nĩ ciringi bilioni 27.4. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya CIC Insurance Patrick Nyaga nĩ akuruhanĩtie gũkũra gwa insurance ĩno kumanĩte na mĩtaratara ya wonjoria ĩrĩa magathĩkĩte kwambatĩria ikĩro cia ũrũgamĩrĩri na kũmũrĩka njĩra cia kũramata maũndũ marĩa memba marabatara. Profit before tax, we were able to achieve 3.99 billion, just a few hundreds shy of 4 billion profit before tax. In terms of total assets, we are at about 62 billion, coming from about 51 billion in 2023. Customer service index score of 86%, over 7,000 agents and brokers, and 152 billion plus assets under management. Ngorono ya wonjoria. Na arimi na endia mucere kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ matetete mathĩna marĩa magomeire mũmera ũcio. Magĩtongorio nĩ Lydia Wanjiru kuma itũra rĩa Karira nĩ maugĩte mucere wao nĩ ũrĩkĩtie kũgũmĩrwo nĩ ndinoho na ningĩ kũnyiha kwa agũri. Thĩna ũngĩ maugĩte matũngĩte nĩ gũthũka kwa barabara cia kũingĩra mĩgũnda ya mucere. Makiona matiganĩirio nĩ thirikari na thengi wa kũheo ciranĩro kĩondo rita. Nĩ tondũ ndinoho nĩ inyamaririe mũrĩmi wa mucere mũno. Na mucere witũ ona twari mole ratigario nĩ ndinoho ũtirona market. Tondũ thaa ici mũndũ arathi na ikonia ngurubani ũgacoka tondũ nĩ twagire ũrĩmi ya mucere. Mucere witũ hĩndĩ ĩrĩa twari na president Uhuru wa Kenyatta nĩ warĩ na thogora tondũ nĩ wakinyĩtie kilo ĩmwe ciringi 90. No kwa ihinda rĩrĩ nginya ciringi 70 nĩ ũraga mũgũri. Koguo tuge ihinda rĩrĩ mucere witũ ndũrĩ na market. Tũtiramenya ona watigio nĩ ndinoho tũgũtwara kuno tũrĩire. Kũru moya ti kwega ona hanini. Mucere tũrĩire nĩ tũremirwo nĩguo. Mataje ta sisi Wanjiru wa Morgan tũ nĩ gũkũ moya. Aracia mucere kwanza no ngĩthĩ to gĩthire no ngĩthĩ na kambutu ndũragĩthire roka kinya go west. Nĩ nĩ barabara tinjega. Barabara cia mucere harĩa tũthithe kũrora. Ona ci hĩndĩte kwana ta igũtuĩka maĩka tondũ gũtirĩ handũ tũragĩra hega. Tondũ guothe tũrathiĩ no gĩtũkumĩrie mucere waku ũrũmĩrithio na mathĩna. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ maramenyithia akũria arĩa mambĩrĩirie tabarĩra cia waki matetĩkĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa watho kĩa 57 gĩa gatiba ya bũrũri ĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango Act number 13 ya mwaka wa 2019 atĩ no matũme marũa kũrĩ wabici cia sub county iria imakuhĩrĩirie nĩguo mandĩkithio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 58 gĩa gatiba ya bũrũri. Mũingĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ũramenyithio na gĩtĩo atĩ nĩ mũgarũ mũndũ kwambĩrĩria tabarĩra ya waki atarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria na mũndũ no atuĩrwo kana ahũrwo faini kũringana na watho ũrĩa ũramataga ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango. Cera wabici o yothe ya sub county ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũneane marũa maku na mũtaratara wothe ũkuoya ihinda rĩa thikũ 3 tu. Gavana Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Wĩna Airtel Smarter Bundle we wĩ sawa. Waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana ũrĩhe kũgerera paybill, ũracokerio gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ona kana gũtũma. Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money, ũracokerio mbeca iria wahũthĩra gũtũma 100%. Tuĩka smarter. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Amukira 30 GB o mweri, ndagĩka 400 cia kwaria kũrĩ networks iria ingĩ, ũkahũra thimũ kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi, na ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1000. Smarter Bundles nĩ ciiganĩte kũhũra thimũ, ku browse, go chat na Airtel Money. Hũra *544# o rĩu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Wambateire maini, oikũrũke mĩkuru-inĩ,
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Atha, we tũgwethete gũtirĩ kũndũ tũtagwethete baba itũ gũthire atĩa? Makanitha. Uma kanitha. Niĩ na niĩ ndĩrenda kũmenya wĩ mwena ũrĩkũ. Gĩthũrai kĩrĩkũ? 45 ha. Kwĩna rĩrĩ. Kimbo Primary School. Kimbo Primary. Niĩ na niĩ nderwo nĩ mũturi wa mũirũ ndikae kuma haha itagwethete. Wĩkaga atĩa mũtũrĩre-inĩ waku? Yes, Nyox Lile. Atha wĩtagwo atha ũ? Atha Kahare kwanyu gĩcagi nĩkũ? Kũndũ gĩtagwo Kĩrure Kangema. Kĩrure? Gĩthũrai-rĩ. Nĩ kuo njikaraga. Wĩkaga atĩa? Kibaru hapa na pale. Hĩndĩ ĩrĩa mũturi wa mũirũ augire 1.5 million nĩ ikũheanwo. Niĩ na niĩ ndaneona mbeo nĩ mũturi anjĩra ngwĩre we nĩwe mũhotani wa 1.5 million Kenya shillings. My goodness. Asante sana. Uthoma kanitha ũrĩkũ? Catholic. Bas, mũkumia Yesu Kristo. Mũkumia Yesu. Congratulations. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Go Smarter ũmũthĩ na Airtel Smarter Bundles wĩna ciringi 1,000 ũregwatĩra 30 GB oro mweri ndagĩka 400 cia kwaria netiwaki-inĩ ingĩ kũhũra Airtel nginya Airtel ũtekũrĩhĩra na rudishiwa 100% transaction fee watũma mbeca na Airtel Money hũra star 544 hash oro rĩu. Stay connected, save money. Citizen Duka, the home of discount. This Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5 hash. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro.
ucio nĩguo kĩanjũragire gũtiarĩ mũndũ ũngĩokire kũndeithia nowe wiki wandeithũria Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari Thank you. Etagwo Charles Washira. Etagwo Elohima. Noguo nĩguo twambĩrĩria Monday edition. Yathĩrĩrĩka thaa inyeke hata wega na dakika 23. Good morning to you. Akiremenda wa mwisho wa mwezi wa gatatu ni tariki 31 mwezi wa Machi mwaka wa 2025. Haria hothe good morning to you. We mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo. How was your weekend and how is your holiday? Egetha giathirika nekike kiambiriria mathani matatu mako matha gothokoma na gutukura wira ni kuma thaa ici agicia thaa mugwanja cia miaraho. Karibu sana na umuthe twambiriria thirika twirungura metha na tutikwamba kuma hau hapana. Tarekendo okamoto motari wane diare joy no day. Wow. Utiare mondo che ho chi racconta no
Thank you so much. Weta kwa mushi watu ginotana Inoro FM. Eto live kode kweta kwa Facebook page ito eta kwa Inoro FM. Guthuka mwena ucio wa mukire etafarire na najira imwe kwa imwe. Ugathie mwena wa TikTok kwa tweta kwa Inoro FM na kwa mwena wa YouTube Inoro FM, wathie mwena wa X ne Inoro KE. How are you? Good morning to you. We mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo. Kiroko kiega kirathimo kieru kiumia kieru agitumika iganu giakwira Ngai ne thengio nguragaria wakira wa matha wakora wina hinya wakorokia maguru maku handu wakora ginya rangiria maguru maku thi iraga Ngai ne wega ti kawaida ona ti kwagirira kana guthinga hindi ne thana tugi wake na iria aturokagiria orocine uga amen kehiki kehunjirie geke agatwareria thie kodo gwita kwa SMS 22989 reke tumenye we how is your Monday morning reke tumenye we kaniro kiria kamatha kana hurukite akiri holiday. One more time, good morning. Jitago Kehiki wa Karidu Adeidi. Nani yamakajita Simon Kamode. How are you, my brother? I'm very fine. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Tuerohe na dora shokio. Feliz Navidad. Shokio guo. Feliz Navidad. Shokio guo. Era o que mera Merry Christmas. Imagine. Asha. Ni ngorire unjire happy new year. Oh, kanitha wanyu kanitha itu ni turarugirie mwaka hwai. Iwa kanitha riko. 7th day. 7th day. Murarugirie mwaka ri? Turarugirie mwaka iyo Saturday tariki imwe. So ira turari tariki imwe. Ira muragithanagia happy new year kanitha wanyu. Ona thaa ici ni happy new year. Guthi oguo nginya hari ogakurira. So mwaka wanyu weke thaa ici thio 2025. Gwitu ni 5785. Na TAD. Is it 2025? We turn 5785. So ni amebere. Ni amebere. Ni ithwe. Mwibere itu. Na millennials tashigana oguo miaka ta 300 mbere kana 300 mbere. 57 ndurutithanie. Tiguo re 25. Ni ngiri ni tutiganite na ngiri kindu ithatu. Miaka 300 mbere. Na twethe mwe. Na mutombi ni umwe. Matuine ne komwe. Namenya inyue thina wanyu ni riri. No ithwe ne ya ukiuga ithwe. Inyue riu amwe no uyu ngi wakiria anyu mutanarugia mwaka na ithwe agatoreki andu a PC andu a SK. Ya? Inyue ri mwaka wanyu ri mutaraga kuma hindi ria muhonokia ciari. Akire Christmas ni December. Na mutaraga kuma hindi ria thi ombirwo. Ni mukona Christmas? Tondu gakege kanyu gatia ciarirwo. Oragira kuri Jeff ni kina kanitha itu. Jeff ni munene. Nikiota kumutonya ene hao. Hiyo ni happy new year. Na utagotonya Jeff na kanitha wake. Ajoria ndere. Uyo kainora waumite ko muhiki. Aumite ko yuka. Ikaria takihururuka. Ndigio ndakuria kanitha wao ciuria nyinge no ngorie anything anytime anyhow. Kanitha wanyu kuma riria the yombirwo ri niho mwambirie gutarira 5785. Yes, uguo ri kuma thaa ici kurire kia show waikaikara ukanjira happy new year kamode. Happy new year kamode ringi ni hindi mwitariki 2 mwaka wa 57. Riu mwario mwe January etagwo Abib tondu nginya January February March mutioe mieri yenyu hana gatia Abib. Yo ne January yanyu. Wakereta wa Steve. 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 Ni thokirio horo we. Are Steve. Steve ndagita gucunga. SIV. Oh, Steve. Wagatatu wetagwo Stephanie. Yo ne match. Na Steve na Stephanie. Akana ndoretwo wetagwo Wena. April. Uyetaga wena. Yale matare gikoyo. Ana kogethi. Oh, ndamtike wetabo. Agata yogeta Kisref. No. Kisref. Na Bull. Kisref. Iko mumunya ref. Na mukora na mieri 12. O ta ithwe. Amuizo wetagwo Adari. Yo ne December yanyu. Adari. Ukagwete December ni kuma nje ohoro. Etagwo Adari. Mwaka wanyu. Mweri 10 na kiria tu hakwe kuria Bathaka. Passover. Ni muthiaga Passover. Nginya kwambithio kwa Jesu. Passover ri. No ri wito ndiria o muthenya omwe ta inyu. No inyu muri amukainuka. Ito tuikara ku thiko ngo. Kanitha. Thiko inya. Inyanya. Kanitha. Mukagira.
mugokira tugokira tukaina tukahoya tugathoma ringi Mukaria. tugokira thiko inyanya kuria na tutiria hindi ni muriaga inyanya ri ni turiaga no tutiria baking ngano nige mandiko maugite atiri eheria indawe ya namenya ndenda nguhunjiria we ari bana kama ugenda ndia kuibia so kwa ni ohinga so kwanyu kwa sabato ni ohinga kuria zabasi ni kuibiriria kindathi no hotiri kindu thini mazabo ni moru japo ni njega ndigekirwo baking ndikekirwo kindu gia kuibia yetwa giathi gia migate itari bie ndathikiriria kigo kana gathi kwa ndiona ndathikiriria don't threaten me na wasaitani bado kongo tumito gukuhonokia muoyo wako wow ndare utanaingira icua-ini ria mwaki wa tene na tene akoro muoyo wako wihokete kama kamode ati pasafa yanyu mekaa thiko cigana nyanya mukomaga kanitha niko kai kanitha kwanyu ko na tubanyu ndai nini ho eto ndai ya gukoma ni ndai nini ho eno ya gukoma ni ri yari muri turumu turumu ira tutita ugitwita turumu no itukwoneka tari kiria turoju tari turoju turumu tutita turumu kanitha cianyu mugiaka mwakaga na horo no kinya korwo na hathuri aya tumia tondu mukomaga separate we no mutuka utiyo koragia thĩ nĩ gĩthirire aingĩra Happy New Year, come on. I'm glad. Yes, I didn't know that. Riu pasafa yanyu irambĩrĩria rĩ? Ĩkambĩrĩria rĩu iratithĩti mweri ĩmwe. Rĩu ũtare nginya mweri 14. Ndio mũkambĩrĩria? Rĩu 13 hwaĩ-inĩ. Tũrĩe bathaka hwaĩ-inĩ. Kanitha? Rĩu kumania nau nĩ gũtambĩrĩra thikũ inyanya. Rĩu cio thikũ inyanya rĩ, mwĩ mũthuri na mũtumia mũtikaraga mũciĩ na ciana cianyu. Mũkoragwo kanitha? We wĩ wĩra. Karehagĩrwo ũmbi. Rĩu niĩ no nyingatirwo. Gũkũ kana kanitha? Ũgũcagũra kĩ? Wacagũra kũingatwo kũ? Tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Athĩrĩrĩka. Cagũra atĩrĩrĩ. Tũthĩrĩrĩke wa kanitha. Mbũtige, thikũ inyanya ũngĩaga wĩra-inĩ rĩ, nĩ ũkũingatwo. Thikũ inyanya ũngĩaga kanitha-inĩ rĩ, nĩ ũkũingatwo. Oigua ingatwo kũ? Wĩkĩri iratũ-inĩ ciakwa. Korwo nĩ niĩ Kamonde, kaba nyingatwo wĩra-inĩ. Gĩathĩ gĩathira. Aca thikũ inyanya. Ndĩragecaria muoyo wa tene na tene. Forever and ever, amen. Ũtagũgĩkinya after thikũ inyanya. Kũndũ ngatindaga na theru tũkĩgocaga gũthera nĩwe haleluya haleluya. Kaĩ na mũndũ ũngĩ wonete wa kũruta wĩra nake wa karĩndĩ. Ndĩrenda ũbutwo. Nanjite mũtu. Akũhe mũndũ ũkĩhandĩte handũ. Na tondũ wendo ndũrehera ndũrĩ na pressure rĩ. Mubaraki ithuĩ tũnyitanĩire na happy birthday na happy new year. Idi Mubaraki. Idi Mubarak. Nakuo kwa 7th day nĩ happy new year. Rĩu niĩ ndĩramera Idi Mubarak na makanjĩra happy new year. Ithuĩ kũrĩa gagwa tũrekire toĩ nyerekia tũkĩnyereke. Akwe kana ndikire kĩithaga renti. Ngai no Ngai. Ndũhoere Kamonde. Ndũhoere mwaka mwerũ. Tũtikoete. Aca ndũgokire wĩkĩire maũndũ mangĩ. Mũcene ũtarĩ na njĩra. Na nĩguo tũgũkĩinĩte rwĩmbo rwega rwa gũthiĩ tũingĩrĩte mahoya-inĩ. In fact twambĩrĩria wega twĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tuma thĩinĩ wa roho. Twambĩrĩria very nice. Mũthikĩrĩria rungu rwa metha. Wakarĩndĩ akarikĩra nginya akahunjia. Tũkũrikĩrĩte nginya gũkũ nguonete andũ makiuga haleluya. Kwa Facebook. Majen. Gafura binvu. Andũ ta Sojemu mekwandĩkaga haleluya. Ndacoka ndona mambĩrĩria gũtũma indo cia gũtheka. Narigwo kamagwa. Mahoere meterie Mwathani. Meterie Jehova. Tũtiarĩ tũĩ Ngai no atũteithio. Ona tũtiarĩ tũĩ atĩ Ngai no atũkinyie haha. Endagwo Elohim. Ũguo nĩguo ekaga andũ arĩa endete. Na tũtiarĩ aingĩ aitũ tũtiarĩ tũĩ no tũkinyie ũmũthĩ wa karĩndĩ. Tũgereire moritũ maingĩ. Kũhunjia. Nĩkĩ? Nĩ mahoya-inĩ tũraingĩra. O twambaga gũcetikĩria pace. Tigũthiĩ tũrikĩte ku. Tiku. No ti ũrĩa ũkoraga nĩ njigĩrĩra hau metha-inĩ. Thiĩ na mbere Kamonde. Tũtiarĩ tũĩ no tũteithĩke ũguo. Na tũtiarĩ tũĩ Ngai witũ no atũkinyie haha. Rĩu we mũthikĩrĩria wĩ harĩa ũrĩ. Tondũ Ngai witũ ndangĩkwarahũra atarĩ na gĩtũmi gĩaku. Na ndangĩkwarahũra atarĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nowe tũkũnengera mabataro maitũ mothe nĩgetha ona tũkĩambia show. Nawe wĩ wĩra-inĩ harĩa ũratũthikĩrĩria ũrĩ. Ngai akorwo e hamwe nawe, reke tũhoe.
Ngai mwega na mutugi we kigongona kia matu-ini rucini ro muthi ni twagucokeria ngatho ni tondu wi wa mana wi wa kihoto ni thengiu mwathani witu ni tondu ni uturingaringite no kona ni wega tutue matigari ma muthenya wa umuthi twakora hana twacokeria ritwa riaku ngatho ni tondu ni utucagurite gatagati ka andu aingi no kona ni wega tukorwo turi muoyo ritwa riaku rironeneha twahoya muhera muthamaki ni undu wa mahetia maria twikite mawaganu mothe na mehia mothe itekira guturekera nigetha tindani hamwe na ithui muthikiriria witu haria hothe ari muthamaki witu marathime rathima wira wa moko maitu nigetha Ngai witu tuinuke twina kindu ni tondu wi wa ma wega-ini waku na murugo Jesu Kristo tuhana twacokia ngatho. Amen. Na noguo niguo twambiriria thiririka kuma thaa ici ni twambatetie woiro na tondu ni twakura thiini wa githaa gia thiririka muthikiriria thaa inya ihandite wega na ndagika 37 kana thaa ithano etigitie ndagika 43 ni wega tungiamba guikia kuria kwarembesha maisha na kumuthikiria tukwiraga tugithie twathie komatha tugithie kwarembesha maisha twathie kwira mathina maitu bye bye igathirike hard tukotukirikania na kobwe niho kwamita kimuhuko uraigua nama ongeringwo booster ya kindu ta 20 maundu macio ni makwamuka gwitagwo rembesha maisha. Rembesha maisha ni itahiriro ria mbeca tuma ciringi 100 rimwe kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia mbeca oro riu. Rembesha maisha ni jitikiria na telefoni BCLB license number 199. Togoku negera ndagika 20 cia kumatha ndagika 20 muthikiriria ukorwo wina mweke waku wa gwithondekera ciringi nginenge ciringi 20 ni egucienda ni muico wa mweri okaga na maundu maingi no kone rent yaku iracaria no kone gabiacara gakwenda kuringa booster icio nacio ni ciana ikirie kuhinga thukuru na ciahinga thukuru ni twiciukaga na mabato maingi na nikio kwarembesha maisha kurika mwena ucio ni kwira mathina maku bye bye hado kwamite ukorwo ugikwamuka kiondo kiria turaberia nakio gibangitwo oro wega tondu kirenda andu 10 the first 10 people acio ni tukamba kuringa boost ya ithaa riri andu aya 10 kwarembesha maisha o muhotani tukirikia ithaa riri akunengerwo kimanjika giega ni gia ciringi 20 ni ugucienda warembesha maisha uraingira na mbeca cigana ukuingira na ciringi 100 rimwe na twauga uramatha mbeca cigana urathamatha ciringi 20 hendaga witikio muthikiriria wanaigua ciagwe tondu kana mairirie you never know no korwo nyaka waku kwarembesha maisha ni wo mutherika kiondo-ini na njira huthu muno oya thimu yaku uthie kwa M-Pesa uthie mwena wa lipa na M-Pesa wekere business number 525241 account ni mwekere kigo inoro amount ukere ciringi 100 rimwe tu peke yake twauga turenda andu 10 ni ciringi 20 no ikorwo cie ciaku he moto igwa ikondo gwetagwo mukuru ine bauma na 500 ino ne booster yaku ino ne kindu getagwo appetizer ciringi 20 andu 10 kuingira kiondo-ini mbeca ici ikorwo cie ciaku 525241 iyo ne kindu getagwo business number account ni mwekere kigo inoro amount nayo ciringi 100 rimwe tu peke yake ni twakura matha kwa rembesha maisha kabisa. Rembesha maisha ni itahiriro ria mbeca tuma ciringi 100 rimwe kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia mbeca oro riu. Rembesha maisha ni jitikiria na telefoni BCLB license number 199. Erari wo kwa diana dekeria amuni
menyaga mujokeria nathindika ngathumbũka mũno mũno no kumbe ũrĩ igũrũ we no wandoraga ũkanyona no kamenya ũrĩa ũgwĩka we ũmenyaga ngĩikarathĩ ona ngĩũkĩra ngiumagara ona ningĩ ngĩũndũka ĩka macio mothe we nĩ ũnyonaga reke tu ngwĩtae Ngai ũrĩa wonaga ĩni reke tu ngwĩtae Ngai ũrĩa wonaga nĩndanatururĩra werũ-inĩ niĩ ndagũmĩrwo nĩ ng'aragu na nyota ndaumwo nĩ ngoro yakwa na ngaga hinya no ritho rĩaku no rĩa njũgagĩrĩria we ũmenyaga ngĩikarathĩ ona ngĩũkĩra ngiumagara ona ningĩ ngĩũndũka ĩka macio mothe we nĩ ũnyonaga reke tu ngwĩtae Ngai ũrĩa wonaga ĩni reke tu ngwĩtae Ngai ũrĩa wonaga nĩ kũkũ wingĩthiĩ ndĩthare harĩ we nĩ kũkũ wingĩũrĩra tĩ ndũkanyone kuona thĩ na igũrũ nĩwe waciũmbire ndingĩhota gũkwĩitho na ingĩgeria we ũmenyaga ngĩikarathĩ ona ngĩũkĩra ngiumagara ona ningĩ ngĩũndũka ĩka macio mothe we nĩ ũnyonaga reke tu ngwĩtae Ngai ũrĩa wonaga ĩni reke tu ngwĩtae Ngai ũrĩa wonaga marĩtwa nĩ maingĩ marĩa we wĩtagwo kwĩna njĩra ĩrabao na Elohimu na marĩtwa macio manĩ marĩ hinya no reke ngwĩtae Ngai ũrĩa wonaga we ũmenyaga ngĩikarathĩ ona ngĩũkĩra ngiumagara ona ningĩ ngĩũndũka ĩka macio mothe we nĩ ũnyonaga reke tu ngwĩtae Ngai ũrĩa wonaga ĩni reke tu ngwĩtae Ngai ũrĩa wonaga we ũmenyaga ngĩikarathĩ ona ngĩũkĩra ngiumagara ona ningĩ ngĩũndũka ĩka macio mothe we nĩ ũnyonaga reke tu ngwĩtae Ngai ũrĩa wonaga ĩni reke tu ngwĩtae Ngai ũrĩa wonaga kuma kanitha wa JCM etagwo Evangelist Bernard Gatuthu retagwo Ngai ũrĩa wonaga we wonaga ngiumagara na ngĩcoka ngĩikara thĩ na ngĩrũgama ngĩthiĩ na ngĩcoka reke ngwĩte rĩtwa rĩmwe tu ngwĩte Ngai ũrĩa wonaga haleluya ke ngwĩtage Ngai ũrĩa wonaga thaa ithano mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka 15 mũciĩ wa Tugino Ino FM njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ makanjĩta Simon Kamonde thengio mũno Lilia ni Basabasa Wanjirũ mũrĩtagwo Recho Njenga kũndũ gwĩtagwo Iraq Baghdad uko ndani tena sana Njoroge Waturoka Ndero ndakuona Njenga wavuana ũrĩa Kaikina Kamonde mũrĩega gũkũ Kamba mwena wa right uko ndani ya Thĩrĩrĩka etagwo Njenga wavuana kuma Kamba mwena wa Narĩ Gĩthumo yũrĩte Karĩthĩ Gakongoya na nĩ wageithio sana mũrĩtagwo Steve Touch uko ndani tena sana Kariuki Mũcovi wa Gathambi na John Kinyozi Juja Masto amekusalimia sana na nĩ wageithio sana Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ nĩguo mũndũ wĩtagwo Noah Kĩhara Kĩganda amekusalimia na Catherine Wanjago na kũndũ gwĩtagwo Ungwaru ako ndani tena sana kabisa no nĩ wageithio ni John Rescom nĩwona kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ stage ya gatagatĩ nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Munjiristi Original wa Subukia ndageithĩka aragwa ko stage ya gatagatĩ matatũ igĩkuua cia 4NT 2NK Sacco
icio ciothe cianĩrĩirie Inoro FM kabisa. Umesalimiwa sana na Alex wa Jamii Pishori. Ndageithĩka. Arauga ũguo twambĩrĩria tũngĩoranwo na matu-inĩ nĩ kuonerwo. Wangĩrauga niĩ no reke ngwĩre ndakũria twĩthĩrĩrĩka twĩ nawe. Nĩ niĩ ngoretwo ngĩgũtongoria ũhoro-inĩ wa kĩroho. Aborere ladies first tigana ũhoro wa kĩroho kana kĩmwĩrĩ. Ndĩhana nawe kĩrĩa tũreka nĩ rĩrĩ nĩwona twĩnie nawe thĩrĩrĩka twĩ hamwe kama bayaba no mũndũ ũcira-inĩ akarũgame ika ĩtagwo broad based show nona cira-inĩ ũkarũgama ngĩharagana tũtigathiĩ twĩkĩrĩre twĩthĩrĩrĩka ngĩanĩrĩra microphone wetha gũtiga Ngai agathiĩ andũ athĩrĩrĩka arĩ ndĩ na kamonde mwena ũyũ yes atĩ Eni. Ukaiuga bare yathĩrĩrĩka. Eni ona kamwende gatongoretie au mbere kaka nake wakarĩndie thutha wake kaka. Kiganĩnie mwathani. Roire macabakithani. Ako kũnyitithania na pastor wĩkũrĩa mũrĩmo wĩtagwo maũndũ proper. Okay. Ũtiandare itherũ. Wanyitithania na maũndũ proper na niĩ. Akuonere maũndũ maku mothe. Na niĩ kũnyitithania na manukush. Koro ya nĩ angĩkwĩrĩte kũrĩa ũrarĩ weekend. Acha weekend na ndiekete no maũndũ proper. Ndiramenya kana Inoro ejejetie. No nĩ ejejetie mũno. Angĩkoire ndakũhũrire na ũroya. Angĩkorwo he maũndũ Ngai ekĩte wa bata. Ona irakũhũrĩire no koya nĩ manĩ ũgarũrũkĩte. Ndiramenya kana nĩ mahoya ma mũturi. Nĩ upako nĩ niĩ. Ona tigana na mũturi. Nĩngũhoyagĩra mũno. Mahoya ma Bwana wa Inoro. I have changed. I'm also loving myself. Hoyagĩra ũtukũ na mũthenya na arĩ ũkona muoyo. Ati ni Saturday ndĩrauma hutia mũndũ ngaingĩra nyũmba direct. I mean nĩ mahoya makwa. Ati ni Friday ngatinda mũciĩ hwainĩ ndĩ mũciĩ horeire wakarĩndĩ nyina Mũthoni atarĩ niĩ mama Taraji wecirĩkie njĩra ũkĩhiki nĩkĩ rĩu bake arĩa mararigwo nĩ macambĩki mabeste makarigwo kĩhiki kaĩ kĩahikire no kana nĩ kũhara kũhara na hinya ikĩrĩ mĩhuko-inĩ yanyu indo ko ningĩ mũhuko ningĩ athuri mekuo Bana. Amenya thĩna woneka. Thĩna ũtũmaga mũndũ one mwana agĩthambĩra oneke. No mũndũ akĩona mwana agĩthambĩra thĩna ũtũmaga oneke ona mwana ũcio no akorwo ararĩ munia. Kana thiĩ na rũĩ. Athiĩ na rũĩ. O gĩtonga kĩona mwana akĩenjoy. Akona tarĩ exercise. Wow. Idi Mubarak. Turauga geithanagia ũguo. Idi Mubarak. Idi Mubarak. Menya ni andu kwena andu me muciĩ mahoreire awako job me holiday rĩu kwena acio na kwena ithuĩ kuna sisi ithuĩ na the request kana please na wageithio nĩ kahũthũ wa chapo sana na Gideon Wanyeke mwene rwaka umesalimiwa sana na Jimmy Kerohe ndio tumaririkani na turamatha kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha na tuga ndagĩka nĩ 10 mũthikĩrĩria ndagĩka nĩ 20 na thaa ici tũraria nawe tũtigarĩtie ndagĩka 10 peke yake na twakwĩra ndagĩka ici 10 nĩ ciaku cia kũmatha ũramatha ciringi ĩngĩ nenge ciringi 20 nĩ ũgũcienda nĩ ũrikĩte kĩondo-inĩ atũkwĩraga nĩ wĩtĩkio kĩondo rikĩte tamaka tũkĩringa ndro gũtirĩ hĩndĩ mbeca ici ingĩkorwo cie ciaku hapana no kũrika kĩondo-inĩ ũndũ mũhũthũ mũno thiĩ thimũ-inĩ yaku ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo kwa M-Pesa ũthiĩ mwena wa lipa na M-Pesa ũthiĩ kwa business number wetio kĩndũ gĩtagwo business number wekĩre 525241 525241 account name wekĩre kiugo Inoro amount nayo wekĩre ciringi 100 tu peke yake wageithio nĩ cũcũ witũ ndageithĩka kĩndũ gwĩtagwo kaheti nĩ ũkũhe namba yake ndĩna ndeto ingĩmũhe ciaku kĩndũ gwĩtagwo kaheti mũkũrũ-inĩ etagwo Regina Muthoni nĩ ndageithĩka me hau mahoreire na my aunt wĩtagwo Aunt Wajiro na my uncle wĩtagwo Uncle Wachira marauga no mzire nĩ mwena ũcio nĩ we ndĩraigua kwa Inoro ona cũcũ wanyu ndaretĩkia kamwĩra ara ũranjatũragĩra ngũ aigua ngũ aretĩkia umere nĩ Erohimu Citizen kama thikĩrĩria gĩthiĩ gwa Citizen Duka twathiĩ kũhonokia mbeca tũgĩthiĩ gwa Citizen Duka twathiĩ nginya gũthara mathaa marĩa tũikaraga raini tũgĩbanga raini atĩ nĩguo ũrĩhe mbeca kana ũrĩhe shopping yaku gwa Citizen Duka gũthiĩ mwena ũcio nĩ kũhonokia mbeca gwa Citizen Duka nĩ kũgũra indo na kĩndũ gĩtagwo discounted prices we nĩ ũkwenda gwĩka shopping yaku rĩngĩ nĩ ya Easter rĩngĩ nginya nĩ hĩndĩ ya Eid ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ ya Eid hena indo ũkwenda nginya kũgũrĩra family yaku ũkwenda atĩa we Kwa Citizen Duka ukigura kindu
For example, tuge ni mutu wa ngano. Kilo igire hando wa shiringi 344, urahogora shiringi 318. Aiko ni kilo igire cia aromatic apishori rice, 2 packs. Hando ha shiringi 1,212, akere 1,118. Maguta ma kuruga lita 3 hando ha 1,60 wagura through Citizen Duka ne shiringi 789. Shukari kilo igire ri akira shiringi 578. Aikone shubere akira shiringi 35. Kuga wa honokia shiringi 500 thia thimu-ini ya kuhura na beno *487 *5 hash *487 *5 hash *487 *5 hash ecagura kiria ukwenda Shoko rihe ucoki uthie quick matira hakuhe nawe uthie ugure wa shopping yaku no rikane ugithie rigutie gubanga raini na bado nikite kindo go save kana gitago go save hari pesa ini ciaku ugo wa save pesa na mathaa. Yes yeni na todo kwena Easter bucket ni gutigira todo kinda kia Easter ke hakuhe we wathie kugwa Citizen Duka wathie weka shopping yaku na wa save pesa nyige koni mitu yako kuruga tapu aikoni mucere maguta ma kuruga icio ciothe twauga wathie gwa Citizen Duka urathio kahonokia besha na mbere urahura ni iriku *487 *5 hash. Yes, *487 *5 hash. *487 *5 hash. Citizen Duka, the home of discounts. Kabisa. Thaa ithano muthikiriria etigaretie ndagika 8 tahekana makandikitwa cia free eyes kau ucoke onegere kamode kau kangi abo rwajita kamende kamende urarire pesa kwa mpesa maisha yetu kama odori Bragi ona ujete kamende endo kama odori na wewe kama ode aterere Areke twabe tware muthikiria witu kondo gwetagwa Shafri INDNT kwina mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimu ya matu mirimu ya maitho mirimu ya mumero na maniurone yo ENT na riu the Shri Jaina Youth League manyitanire na Inoro FM ni maragwitira uthurimi no rigitani wa mweri wa kana mwaka uyu utare marehitao tariki 5 magakorwo Mishuki Technical Training Institute na Kagema High School na tariki 3 ni Dandora Primary School Nairobi tariki 7 nginya tariki 12 magakorwo thukuru-ini wa Chania Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria marabatara urigiti wa guthinjwo magatangikirwo matekurihio ni ugekinyia urigitwo ni marigitari mega tukuma bururi-ini wa India the Shafri INDNT camp erugamirwo ni the Shri Jain Youth League unyitanirine na ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni ugoka urigitwo kabisa winake hawe inapata aha yes nyukaba kulika kanyabe nige sabiki olige sabiki baza hiwe na gathiri rafatara kuri ha ko boost biashara yaku ona kana ko gurathi mwegeje kana ko upgrade kuri ngionda pesa cia gukinyanĩria mabataro maku makibesha no gwa sabiki Jetex kwina kibandika gya ciringi milioni 2 besha farifari cia kwihotanĩrwo oro kiumia igira gwa sabiki.com uthake Jetex oro riu kwina ciringi 50,000 cia kwihotanĩrwo oro muthenya kuri athaki 10 a mbere o wiki ri ndereba wa gatege uria ugukorwo na the highest multiplier ni wori koragwo na mweke wa kwigwatira ciringi 250 igira gwa sabiki.com uthake Jetex udio moshe na kimandika gya ciringi milioni 2 besha farifari no rikana githio giki gitigatha ko ni mundu takinyete miaka 15 na cio thino igukuira meciria thaka na wigiriki sabiki.com nejitekerie nega telefone BCLB license number 428 now homuthikiriria ndugetikire guikara utari na besha na kwina patapata.com andu ni maregwatira besha na ihenya mithako-ini ya patapata.com ligi-ini ya mubira wa maguru rehotanira nginyagia ciringi milioni 3 thiini wa ndagika 2 guko magundu ni magerithie makiria uraheo boost ya odds ciaku nginyagia gicunji gia 100 hari 100 na oho ukaheo bonus ya ciringi 50 igira patapata.com thaka ligi ria nguthi wigwatire besha hau patapata.com thaka wihotanire ucoke uthake ringi muthako uyu ndwitikiritio ni ti mwagereru hari mundu utakinyetie miaka 18 patapata.com ni hitokie naikara mato ni BCLB number license number 447
onoro ne inoro ohege nakae moge ne mutare Inoro FM. Murimi kaboni ya Botakem ni makurahire Amito 5.7 WDG. Ino ni dawa ya kuhorana na kigunyo kia guga, tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf minus ale mimera meigi. Ukihorana na kigunyo kia guga bebe-ini ciaku, huhiriria ciambiriria kumera niguo witheme na guthukangio ni kigunyo kia guga. Tukania giramu 5 hari lita 20 cia mai na mathaa maria mega ma kuhuhiriria ni rucine kana hwaini riria gutari na urugari muingi. Amito 5.7 WDG nironekana na ithimi cia giramu 10, giramu 20, giramu 50, giramu 100, giramu 250 na kilo 1, na nironekana duka-ini ciothe cia kwendia indo cia urimi. Hurira Samson Muriuki kugerera 0725-504-039 ni undu wa uhoro makiria. Nayo thaa ithano katikati ya dakika 3 peke yake muciĩ wetu Ginota na Inoro FM. Dakika 6 tumuthikiriria tukuririkanie ciĩgiĩ mbesha maisha. Dakika 6 igithikiriria kana ikinikirira hena nduma 10 mekunengera kimanjika kiega gĩa ciringi 20 na ukorwo ri umwe wao iconic ukata tigiti waku na wĩingĩre kwa mbesha maisha na kũrika mwena ũcio ũndũ mũhũthũ mũno tondũ ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũgathiĩ kwa M-Pesa lipa na M-Pesa ũgathiĩ mwena wa paybill ũgetio kĩndũ gĩtagwo business number. Ugekira 525241 525241 account name ugekira kiugo Inoro nayo amount ugekira shilingi 100 tu peke 100 shillings only tukotoria dakika igire iroka turiga draw na tukatugicania na andu kihiri aria makomarite mbeca kuma kuu kwa mbesha maisha kabisa. Twina andu nyingi muno nginya kuria kundu gwetagwo team Inoro FM diehards a team thiririka ndamona aingi muno no riri tumatindike githai-ini giki kingi tondu twamathoma thaa ici tukumathoma na ihenya na ni njui gikeno kiao ri igitigo kinyerereka sini sawa. Bas, good morning witagwa muciĩ wetu Ginota na Inoro FM githaa giathiririka kihikina kamode Othingunoreri uria ukoragwo naguo ingeweciria muno ni unyinainagia mikire ya maundu yakune ya mwanya tiganu wakwa nawe no ta thina iguru Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge wetwo ona itiguaga ihoya yakwa no kuiganĩra rewe tũrĩa ngenge horagira nyono-inĩ cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge wetwo ona itiguaga ihoya yakwa no kuiganĩra rewe tũrĩa ngenge horagira nyono-inĩ cia nyina Ngwenda kuhana tawe hende ya umithio ona hende ya wagio tuekio Ngai wakwa nĩguo ingetingiara unjianjiorie nĩguo tũtwaranage itarĩ nocuke Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwethureire Ngai shinge wetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rewe tũrĩa ngenge horagĩra nyono-inĩ cia nyina Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwethureire Ngai shinge wetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rewe tũrĩa ngenge horagĩra nyono-inĩ cia Baroro mheshimiwa Paula waiga joto kunegeria wega thutha wa mohoro ma thaa ithano tonirikitie kwihata na keng'ang'a wa Njoroge nĩguo tumenyithie uria bũrũri ũregariũra nĩ thaa ithano cia rũcinĩ. Good morning. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte
macina mohu na kae muge nĩ mũtare Inoro FM. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie mbunge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya metheme kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ ũru hĩndĩ icera rĩa President William Ruto kumagia mũthenya wa rũciũ. Mũmbunge wa tene wa kũrĩa Bahati Kimani wa Ngũnjiri oigĩte kũrĩ na njama cia kũhũthĩra nyanake na muoroto wa kũhaka ndoro ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua. Na akĩaria mũthenya wa Jumamothi arĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, Gachagua nĩ oririe mũingĩ wa Kĩrĩma kwamũkĩra President na njĩra ya gĩtĩo na metheme ũndũ oro wothe ũngĩcũngĩrĩria mbara na hathara ya ũthũkangia wa indo. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Naikuru Robert Wamaina uri na uhoro uyu makiria. Akĩaria rĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati, mũmbunge wa tene wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Kimani wa Ngũnjiri nĩ agithĩtie kĩene njama ya atongoria thiriti ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ya kũhũthĩra nyanake nĩguo kũhaka Rigathĩ wa Gachagua ndoro kũrĩa mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Murang'a. Mbara cia teti gũthima na icoka iranjĩrĩirie mbere ya icera rĩrĩ rĩanjĩrĩirie. Wona inyuĩ mwĩ thĩinĩ ya mekuo tigai kũhoya mbeca nyingĩ atĩ nĩgetha mũmobraici andũ tondũ kwanyu kwĩna mũndũ ũrenda kũhoya na ni mundu mũru mũno na mobraici andu. Gachagua ri ni akamobraici andu. Gachagua araugire we mwenyewe makamukira president wega na monanie mitugo mĩega. Uguo nĩguo araugire. Ndanauga andu maincite andu arĩa angĩ. No rĩu othe megũkorwo megiririo. Gachagua ni amobraici andu. Gachagua ni areka ũrĩa areka. MP ake opposite mareka hapana. MP nyuothe menyai mũcagũrĩtwo mũtungatĩre raia. Endanai for now. Nĩ icera rĩrĩa kũringana na mũgĩ na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Peter Mbae augĩte rĩtigũkorwo na umithio wothe. Kuona tabarĩra nene cia thirikari nene iria ciatigĩtwo ni President mũhurũku wĩra Uhuru wa Kenyatta nĩcionjire nginyagia ũmũthĩ. Noguo mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ndarĩ na mũthingi mwega gĩtaro-inĩ gĩkĩ na kĩrĩa kĩombire kĩondo kĩnene hĩndĩ ya gũthurwo gwake. Miradi ĩrĩa yothe nĩ yastorire ĩrĩa yarĩ ya Uhuru gũtirĩ ũndũ angĩrũgamia agwa gũthi kũraunjwo na ndagathi kũraunji miradi ya MP nĩ meketwo ũrĩa mbunge angĩ mareka. Miradi ya MP ni ya CDF icio nĩ mbeca kando. Mũmbunge agĩrĩirwo gũthiĩ arĩkie miradi yake akaraunji na ndakaraunji miradi ya governor tondũ governor nake ena mbia ciake anengeretwo. Turenda kũmenya mbeca cia national government programs and projects. Ona kũhana ũguo MCA wa wodi ya Kĩhingo Njoro Simon Kamau Kamamu akiuga hinya wa gĩtaro kĩa Mount Kenya ũrĩ namba-inĩ ndĩ kũrĩ na ũgwati amu namba ici nĩ irĩkĩtie kũhurutwo nĩ rũhuho rwa ũteti wa ngayũkano. Noguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria a gĩtaro gĩkĩ kũracũria maitho mao na gũcokanĩrĩra ndundu-inĩ gũcirĩra cigie ũrũmwe. Niĩ nĩ ndĩrona ũgwati kũrĩ mũikari wa Mount Kenya atĩ ũhoro wa ũtongoria twahota kũgaũthomaga ngathĩti-inĩ na reke njuge ũtongoria ti mũũru tondũ nĩguo ũrehaga maendeleo na gũkuhĩrĩria ũtongoria ũcio nĩ namba-inĩ citũ icio turauga makĩria ma milioni 8. No tũngĩgayũkana ũguo tũrenderea kũgayũkanio nĩ mũndũ wĩkĩte mathabu na tũregane na ũguo arenda kũgayania kura cia kĩrĩma. Twaingĩra thirikari-inĩ tũrĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tũkahota gũkorwo na bargaining power ya igũrũ wetha tũgakorwo twĩna president kana tũgakorwo tũtarĩ. No namba citũ citiagĩrĩirwo kũiginwo nĩ mũndũ o wothe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Aikari icigo-inĩ cia Kĩnangobu na kũrĩa Kĩbeberi nĩ manjĩtie ndereti ya ũrĩa makarũgamia ũmwe wao gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana wa Nyandarua mwaka-inĩ wa 2027. Amoigĩte matikoretwo makĩgunĩka na magavana atatũ arĩa makoretwo magĩthurwo kaunti-inĩ ĩyo kumagia oro mwaka-inĩ wa 2013. Aikari acio moigĩte motungata marĩa makoretwo makĩamũkĩra matiganaine na wĩingĩ wa kura ũndũ ũmwe na igoti rĩrĩa marĩhaga kũrĩ thirikari ya gĩcigo kĩu. Nĩ Simon Ngure waranĩirie nao. Akĩaria rĩ gĩcigo-inĩ Gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mwerekera wa aikari ya Kĩbeberi na Kĩnangobu ũteti-inĩ wa kaunti mwena wa Njabi-inĩ mũthia-inĩ wa kiumia kĩraumanirie na aria arĩa marekinyĩtie kwenda icigo icio cierĩ kũgunĩka na ũtonga wa thirikari ya kaunti kũringana na wĩingĩ wao na igoti rĩrĩa marĩhaga, makiuga ũrĩa kũhana kahinda-inĩ gaka nĩ makoretwo makĩhatĩrĩrio. No gĩko ũgĩthiĩ orukara nĩ ũkora nĩ mathondekeirwo wega, ũgĩthiĩ tũtaũni tũrĩa tũngĩ nĩ ũkora kwĩna at least mena stage mena kĩrĩa kĩngĩ tax ĩrĩa mũndũ wa engineer arutaga in terms of development
government turona kiria takiu tari ugioka engineer hwaini actually hwaini but street lights gutire urakora andu marendia na tutoci uraiguanga mundu ni aguthirwo ngeta na haha ni irwo na haha ni undu wa kwaga development maugite maga kuiguo ni magwicurania uria mangicokaniriria hinya wao wa wingi wa kura na manyite mbaru umwe wao kuma kibeberi kana kinangobu gukahuranira giturwo kia gavana wakinya ni mwaka wa 2027 nigetha tukeyuragia atiriri giti giki tondu ni president wa kautiri giti giki no wagirire ni gukorwo nake tugatiga gukira rucini tugatengera tukera na ngaria niwe wikia maine tukarora mundu no hoti wake uria agirire na nigetha tutigare gukutinda tukiuga atiriri o mwaka ati ni tweka mahitia ni ndereti mehititie gutheremia icigo-ini ciothe cia Nyandarua niguo muingi warahuke na guthingata thirikari ya kaunti kugacirithia motungata taikaria kinangobu oganiriirie na igoti riria turutaga hindi ya county government maratwitia mbeca ndititwaranaga na maendeleo maria ithuĩ tubataraga hatire handu matwikagia mathabu hanini ati andu no nginya maheo utungata kuringana na uingi wao kana kiria mararuta na conversation ino to ni ajia kinangobu ri no twendi ona sub counties iria ingi kara ujororoko ona makorwo nacio kuringana kura citu twitandu wa kinangobu na nginya na andu a kibeberi tungiota kunyitana ithuothe na twari na mwari umwe twina ndukipabu tandu a kinangobu ni twagirwo guikara thi twiyuria na thirikari cingi cigakorwo cigithondekwo in future position itu igakorwo iha tondu turona wira witu ni turahura makofi muno but hindi ria keki ya Nyandarua kana keki ya Nyandarua gayo ithu turareherwo leftovers na ithu citu cigakorwo cikavada ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rito riakwa ni Simon Gure thaa ithano iraitukia ndagika mugwanja na ikundoka na matuma mangi wona ciahanda thaa thita na igatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM riu toigire kuria iharo-ini na JK Rifari mwenyewe njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako Nama, thank you muno Ng'ang'a wa Njoroge ni tondu wa gututwarithia wega na atandu tanganja ndi hinda ringire kana nigetha twi wantu moja uginya hauri-ini citu tondu da ciana cia tumira thina mbere na kwigangara ndumo na gwitinguria thiini wa iharo mwanya na karibu timu ya bururi ya muthako wa gonya hathaki mugwanja homwe na niyo Shujaa irarikire ni namba 10 thiini wa bitika cia Hong Kong Sevens irarikire muthenya wa ira na gikombe kiria kinene kirathi na timu ya Argentina anake a Kenya maraikirio ginya na mbewe 10 ni timu ya South Africa thutha wa gufirwo ta mutu wa marenge na point 19 gwa 17 nguceni ya gwetha tigi kana namba kenda kiharu-ini gia Kaitaki Stadium kuria mucini wa Hong Kong. Koeman inside, and there is that athleticism. He stepped past and just getting it down. The referee wants to have a look, but it looked pretty good to me. Play on, said the ref. Kick and chase is an option. South Africa trying to get the ball off the park. It's come back in field. It will ultimately go dead. And that will do it here in the 9th place playoff. South Africa's Blitzboks holding on. Kenya iri ugwati-ini wa guikurukio ngathi thutha wa kumatha point 18 na mekubatara kugetha ingi nigetha maciethe na nginya maniuru muthini wa kiumia magithii guthaka Singapore Sevens na maigitwo gikabu-ini kimwe na timu ya Faraja o ndumwe na Ireland na muhotani wa gikundi kiu akaingira 1-1 nginya ikinyini semi final tondu timu inyanya kimera giki ni irikitie gukorwo ikimenyekana. Nake muthaki wina megutha mahio na ngothi ya nyameni egu niwe Robert Lewandowski haraheire timu yake ya Barcelona nguru 2 na kumahotithia gukuma na gutomithia Girona na nguru 1 thiini wa ligi ya La Liga na uhoro marahingura thenya point 3 mari gacumbiri-ini ka ligi iyo. The Catalans toria meitaga marahiuria marinda mari na point 66 thutha kwitukaria na Madrid aria muthenya wa Jumamothi mateithiririo muno ni Kylian Mbappe kuona nguru ya uhotani magithaka na timu ya Leganes na makimagutha nguru 3-2 kugina kuo
RB Leipzig kuma Jerumani nĩ merĩte coach wao Marco Rose kĩrĩa amaheaga amendagerie tondũ matikumwenda rĩngĩ tondũ arameroreire na matwa hingĩte maitho makĩrumio nĩ timu ya Borussia Mönchengladbach na ngũrĩ mwa kĩbũgũ thĩinĩ wa ngucanio ya Bundesliga ya kũrĩa bũrũri wa Jerumani. Leipzig maronire kaba mahe wĩra wa kũnyitĩrĩra Zolzlau ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩmwe mũteithĩrĩria wa manager Thomas Tuchel marĩ na kĩrabu kĩa Chelsea, Bayern Munich ũndũ na timu ya PSG. Gĩtũmi kĩnene kĩa Rose wa mĩaka 48 gũbutwo wĩra nĩ tondũ marĩ na harĩ ngucanio 11 iria marathakĩte nake, no ngucanio 3 tu marahotire kũinũka makĩhiũragia marinda na maũndũ haruinĩ nĩ bamba moto sana. Jitagwo Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rembesha maisha wehotane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wigurire vocha na shilingi kana mwetu. Hotera baby number 525241. Account ne Hugo Inooro. Wehotane rembesha. Kiri magana matatu, kiri magana matano. Milioni imwe, milioni igere, milioni itatu. Rembesha maisha, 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 rembesha maisha. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Airtel Smart Monthly Bundles, njĩra njega ya kwamũkĩra mbeca thimũ-inĩ, kwĩgĩra data, SMS na marĩhi ma gũtũma mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Wĩna ciringi 1,500 tu ũregĩra 60 GB na ndagĩka 900 cia kwaria network-inĩ ingĩ. Hũra *544# oro rĩu. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Twakũhũrĩra twĩna karwĩmbo gũkũ nĩ kwa Inooro. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru ĩ. Wĩkũ? Niĩ ndĩ maĩ mahiũ. Rĩu tũragwĩta ĩ. Nĩwe twanengera ciringi 10,000 kuma kwa Rembesha maisha. Thengio mũno, thengio mũno. Nĩkĩ wĩkaga maĩ mahiũ? Maĩ mahiũ ndutaga wĩra wa biacara. Wendia balasti. Wendia kagoto nginya mahiga. Hau maĩ mahiũ athuri magwĩtaga atĩa? Gũkũ manjĩtaga Kamondori. Nĩko mwandora wĩra. Oneho. Njĩra igũrũ wa biacara. Aja. Rĩu rĩ, kaĩ tũtakĩigua wega na gũkwarĩria Kamondori. Thengio mũno ndacokia ngatho. Ona ithuĩ twacokia makĩria. Thengio mũno. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mũrĩmi rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa ũthuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Fixa Top, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azato. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice
for 1,018 down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar 578 and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Inoro Ogene motare. Inoro FM. Inoro Kege goto maemo akwa unjere ndoko nyenda na tire na gitumi na wakiroki na oetwa ndani ndeheria wendo ari bata itigare ruasa jirie no gitwika wa mbeca warira kehita na thagwo kaiga ndukaniga ukioragia nikegethĩ no gĩjiganania nakĩo nĩraĩtĩrio kĩninga itherũ rĩa wendo nĩraĩtĩrio kĩninga itherũ rĩa wendo ngena thĩ nĩkĩagaga mũtegi ema waithĩra nĩrikĩtio gĩturenge nĩgũtegwo na mwere kwĩrĩrwo mĩgũnda ya macani mĩnoru kĩrico ĩna buroti na marori irĩ na ikuru ũkerwo nĩyo gĩothamaki ndũkana thĩna rĩngĩ ũkariganĩrwo nĩ thimaga emaĩ na ndiure no gĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene no gĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene kakĩrĩraga kũrĩ nduma nyingĩ ngũireketie gũtura ũgĩcaria ngumo hũthĩra kahinda ka ũirĩtu ũyũ waku wega tondũ ndũkawona rĩngĩ tene na tene ndũgakorwo nĩ wendo ũraiyĩrwo ũhoro wa kahinda kĩona gĩkeno cia maratathi kũrehwo igũrũ we gĩcoka kũrora thutha nĩndaunirio ngĩ gĩcoka kũrora thutha nĩndaunirio ngĩ watangĩũria ta ndanire atĩa na ndarĩ na thĩna nĩndakũhete mwĩhoko nĩngakũikia rĩ ikĩro cia thĩna na mateso tũnonio nĩ wendo na ndũrĩ waigua ngĩkwĩra ndĩ mũmboeku ndeyũmagĩrĩria ta ngamĩra werũ ũtarĩ maĩ nawe ũkanyonia ũrĩa ta kaniga nginya ũkoro witũ menya irĩkano itirĩnda ũiye ma wakwa menya irĩkano itirĩnda ũiye ma wakwa wendongenyia ngoro-inĩ yaku irio ndaige gwĩka na marurĩ tangĩturia ũthaithe ta kana tiwe ngwĩringĩrĩria warũraga nyũngo igĩrĩ no yahota gwĩcurĩra gũkũ ndĩone rũriĩ nathi ũkerire ũgĩcoka ndĩkunye moni nathi ũkerire ũgĩcoka ndĩkunye moni
cio anini ngwĩkĩre ndebe weriro twaraga mũndũ ema wũirũke wa imweria ĩtaga nyoko thitugũtirio itambica ici wanage wega makinya mawendo igakũririkanagia harĩ makuga katete tũtingĩũranwo tũcemania weũngeithagie tũtingĩũranwo tũcemania weũngeithagie leta Thank you so much. Etagwa John D Matthew Kanaitha Washiko Etagwa Emma Waithera Thaa ithano ihandĩte wega na ndeka 22 na twaingia thĩinĩ wa gĩthaa gĩa kerĩ ikereka rĩa kerĩ rĩathĩrĩrĩka ĩtagwo Monday edition na Holiday edition harĩa hothio rĩngatho cia mwanya nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inoro FM ceceni yaku kuna asante sana 22989 kwĩna andũ marĩ nyingĩ mũno mwena wa Facebook kwĩna andũ me mwena ũcio me live kũrĩ ũmwe wao tũmwĩtagwo Saimo wa Mathari ĩgĩtagwo wa Tarbo mwĩtagwo Pami Gigs and Gish arauga atĩrĩrĩ ndĩmwendete ta gatowero ga gatherikano gwendete ta gatherikano wekenda thi gĩakwa rĩmarũ weka ndathi gĩakwa gwendete ta gatherikano Pikegazana na Furaji ageitheke Furaji matata ni mama getau gwendete ta gatherikano Eke ndathi gĩakwa tũthiũ noge tucoka mwena ũyũ aibu Furaji nĩ ageitheke sana nĩ ageithio nĩ rĩrĩ nĩ kamonde na wakarithi etagwo Furaji wa mama gito no kuma kũndũ gwĩtagwo Ndeia by the way kwa ng'ombe Ndeia ĩna andũ aingĩ mũno yũkĩte wega mũno akorwo nĩkuo kwa Mbote Njogu rĩ na nĩwona no kuo kwa Furaji na no kuo kwa mũndũ wĩtagwo Banema Raj wasalimike sana mũikari wa Ndeia kũndũ gwĩtagwo Kiambu County nĩ aigue very much appreciated rĩu rĩ thaa ithano ĩna ndagĩka 24 kana thaa ithano na nuthu rĩ ĩtigĩtie ndagĩka ithathatũ gĩa kĩondo kĩa mbere gĩa kũrĩa kwara mbeca maisha nĩ toba twarĩkia nakĩo na andũ nĩ maikĩrio mbeca ciao ciuma ciringi 20,000 na nĩ wona rĩu kuma thaa ici thaa ithano ĩna ndagĩka 24 nginya thaa ithano ĩhande na nuthu rĩ hena kĩondo kĩ haha kĩa holiday kabisa nĩ kabonathi nĩ ga ciringi 10 mina ciringi 10,000 Ni mũthikĩria ũgĩthaka na igana ũrĩa 10 aigo mũkithia mathabu marĩkũ mathabu macio
wale ni maria moka ma negative ciringi 10 muthikiriria ni ciringi 10,000 yes na twauga ni ndagika 5 itigarite no ha ni hothiriire ihenya ria moko ma mundu ni rio rikumunengera mbeca ici tondu andu 10 a mbere kuingira kuma thaa ici kwara mbeca maisha nio mekunengerwo ciringi 10,000 twauga ni marathoni andu 10 10 people only haria megukinyira kiondo kihingike waingira mwena ucio 10,000 waingira 10,000 waingira 10,000 andu 10 a mbere kuingira kiondo-ini niguo gerie munyaka waku riu oya thimu yaku tung'ang'ane na mbeca ici niguo thutha wa ndagika 4 itigarite tukuhurire thimu tukwire wina mbeca ciringi 10,000 na twauga ni andu 10 na niguo waingira kiondo-ini ugerie munyaka waku undu muhuthu muno ukuguthuka haria ha M-Pesa uthie kwa paybill uthie kwa business number wekere 525241 account ni mwekere kiugo Inoro nacio amount yothake na ciringi 100 tu peke yake 100 shillings only. Twauga ni marathon ya holiday, ni marathon ya Monday. Turenda andu 10 mbere thiini wa kiondo ciringi 10,000 iciwe bange nacio ciana ikiuma guka holiday reke ikore wina mbeca ciana igioka mucii reke ikore nginya ga shopping ni wikite gwetagwo kwa boresha maisha mina kwa mbesha maisha 525241 account ikira kiugo Inoro amount nayo wekere ciringi 100 tu peke yake ivo tu hoguo tu tugititie ndagika 3 tunengira ndu mbeca ciao ndagika ici 3 muthikiria kimatha ri ndureke twambe twe register ya team Inoro FM Diehards ino ni atugayanaga nawe ino no kinya iria urehaga fujo ngithomera mwe ndungithomo ngwiroreire ati hena andu igana rimwe ngikwiraga ntuguteithania nawe acoka kwa ndamiringa ndio wika haha ngwiroreire no mama makwa reke nyambe nyambirĩrie na mũrĩtũ gwa Karanja wako ndũgwĩtagwo rĩrũ gwa Kairũ Karanja Blackie Panuel Wainaina hata Binjeri Ketua Kagwe Tea Factory mwĩtagwo Karo ka M-Pesa Kĩmotho Lefty Engineer Maxwell na Jeskima Mary Michael na Wanyike Mekanika mũndũ wĩtagwo Edward Gakĩra Betty Mwangi Baha Macinarĩ na Kimwanda wa Marigiti mwĩtagwo John na Murani na Irene Muthoni Sumwa Urana kama Ugere Garage guna hata nimemwona ako ndani sana Anita Gala na mũndũ wĩtagwo Maina Baba Koi Kasabuni Simon Kimwa Bebe Mzee Lining na Jerry Wagathuri kuma Deya akondani na Mwagi wa Gaicajiro Samuel Maina Mataiga Muheshi wa Mere Murugaro Mwagi wa Gashi Mununga Maseline Lucy Watwana Nancy Nanzi Monica Kiarie wa Sunrays Olivia Kefas Steve Touch Gideon Wanyo ike mwene Rwaka Kahora Moya Nyutho Rebecca Benson Gashira Francis Guka PC Jeff K Joro Boroa Pipeline wa Beni wa Matara Muthuri Tikoigi wa Duthu Waduhu di Waduthu ni safa wagaitho ndakaine Mama Boys wajiro wa moi wa boy Boss Babe Limbacha Duncan Mary Dorcas Irongo Helen Mama Ignatiaza umesalimiwa sana na King of Kigosha Ngaroya Junior umesalimika sana na ragwa tumugithania kondo gwetagwo Subukia ndo Subukia magaithike Nanzina Lilian Wajeri Wagashia asante sana mwetagwo Karanja Blackie Marceline 254 Monica Mamza Winnie asante sana Kasabuni Simon Sadathika na Rasta Gala Jerry Wagathuri kumadeya Lilian wa Murera na Gideon Wanyo kemwene Rwaka mundu wetagwo Joan Shikegwa Mama Ketaraji Zomo Sama Frenzy rajira hari hodagwo Frenzy Kinyozi mwena wa Rwaka ri kuno Inoro rathamaka muthuri tikoigi watu na Virginia Kang'ong'a asante sana ndakuona Samuel Maina Mataiga na Wageshika Fioka na Kaugala asante sana na Kimotho Lefty na mundu wetagwo Joyce Kim amekusalimia sana umesalimika sana Reutha ithano ina dakika 29 uguone kuga tutigetie dakika imwe tuonoria kiondo kia rembesha maisha tuga ni 10,000 andu 10 dakika ino iganite muthikiriria ikonokie dakika ino imwe ni iganite ikunengere kanyamu we guthuka ko gwitagwo kwa rembesha maisha 525241 account ikira kiugo Inoro nayo amount wekira shiringi 100 peke yake 100 shillings only maundu makumoke mzuri niguo tukiriga draw wefata munene koro we mwena ucio twauga turenda andu 10 a mbere manengero shiringi ciao ngiri 10 tumanengere tuthi maundu ni mangi katwe thake rwimbo which is better tutare ni ere ndeta mutara ni Simon Kamoda andu ni maneo bia ciao ndeta ni adire ora rwimbo
ona no maigwe tondu maikarite o twakiringa draw twauga ni thaa 5:30 na thaici thaa 5 ina nuthu na second 27 so mundu uguthakite ri twi tugucaria haha horo riu ri reke twabe turinge draw haha handu mone mbeca ciao na ihenya na ugika ogwa idrimu ujerire mundu rauga ate Idi Mubarak gocokia tutingiririkana ekorwo ni Jeff utararirikana ri who are we to remember ekorwo ni Jeff utararirikana uria kwiritwo ri matuthondekere kiria mugithi aitheramu riu ni kwamba kuhura thimu katwambe tuli story tondu urahura thimu nyamu yaku ndigwo flow ndara ukwenda nyamu ndukiambia utige ku ndugicagure undu umwe na nguona ogecaria mundu ndana niko na yeye riu ni thimu ndiracaria haha ndiracaria muhotani wa ciringi 10,000 abe turikanie nake ena ciringi ciake 10,000 na ihenya riu niguo njire uhoro wa riri hau hangiuma ihenya utracaria na ciringi 10,000 yes thimu ni rathie through wage muthikiria witu na edi akoro sawa hello hi yes kwana atia Utinauru gitago wa karende twe gukuna kamode guku ni kwa Inoro okay turaria nao aya na mo tako George Kimani how are you my brother I'm good weko George witu na ikuru ko gitako Moro kwana atia Moro gwe thayo marayo moike ko bura ne kinyete do bura bura ekuo wekaga atia na ikuru baba na ikuru yeragia furnitures ndio rokire ni ndokire wega na kwo kuria kwa Rembesa maisha ni waigira ndakoda igo mwari hau horo wa Rembesa yes auga daikia kagana kamwe na wetekia mothe ni muthenya waku wa munyaka ciringi 10,000 ciaku thank you ndake na webage nacio wega aikone mbegu kwenda kugura thiogure kone gabane cio kwenda kugura thiogure niguo maundu maku moke mzuri no tugeithanie na Nakuru County sana na muno kundu gwetagwo Moro thank you na Inoro itore ni ukugeithia andu aku ni kugeithia mutumia wako atako Esther Wanjiru aha na kahiga ko getagwo Ryan Jenga na kaire tugetagwo Kesha Muthoni na mam ne kora kuduga to mukorobothi yes yetagwo Michael wa Johana meraga ithike muno andu aku ne mathira ni mathira bakora mathira egio jaji thank you na ukienda kumenya amuthuri abatigo kona andu ina ko wodi na nini azai usia auga ya ngirisi ya 10 auga andu akiaria moikaine Ego George Kimani na ciringi ciake 10,000 na koguo nyundu wa gwathika kuma thaa ici bado kuri ona mbeca kwa Rembesa maisha na tuguthie nginya thaa thita dakika 27 muthikiriria ni ciganite wi mathire tathie kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa uthie mena wa paybill wetio kindu gitagwo business number wekire 525241 525241 account name wekire kiugo Inoro amount nayo wekire ciringi 100 tu peke ya na kio kiondo gikitwanengerwo ni kiamba kiaringwo maita tondu uranengerwo ciringi engenenge ciringi 20,000 ni ugucienda niho kwamite kwenda gukwamuka athie kuigwa 525241 account ikira kiugo Inoro nayo amount wekira ciringi 100 peke yake ikihanda thaa thita thwa dakika 25 iroka wamukire kigina handu kwamite ke mahuko ukorwo ugikwamuka akiriguo na ndu akundu gwitagwo Moro ri wasalimike kuna ikarigi muno akundu gwitagwo na ikuru by the way matuthikagiriria matongoretio ni mwita Sami wa Samtech ona my sister no aku ona Johana wa Ebeneza na mundu ngi witagwo tiga ni nguririkana ro ni gukwira na gwito ni na ikuru mai mahiu na ikuru ndo ikwanyu endugaga ni Nyandarua kuria ni kihumo kihumo mugacoka mugathie mai mahiu na ikuru county riu ko no gikua thaa ici
ne mami sister ciakwa cie kou na riu ngi agathie Njoro riu na Ikuru riu iria riu Njoro riu so kwena andu anyu mai mahiu ainge muno ati wacha niki ukwenda Ithiramu meke Ithiramu mathondekerwo rithi ore by the way thigo koyo muthi ni Ithiramu matuhete sindio tiga twe wira ri tiganie nawe twe wira ri ni kwanja ndina nyamu yo yao ino mekiraga kanzu una kanzu no ingeumagara wina mabeste Ithiramu we wina ona umwe ni wonjerire atiriri ndimere mathonde njuge Ithiramu mathondeke mugithi tondu gutingiaga Wanjiru wa waya wakwa of course gutingiaga Waithaka wa Jeni wakwa yuko aitwa gutingiaga Jose Gatutura ri wao magithondeka ndasi imwe haria toria tukoragwo na jasi na ndeci ya Jamuhure kana jesi mbemina ndasi ya Kirithimathi kana ya Korogia mwakari naho Ithiramu ri mathondeke mugithi mundu gathie SNL kana ojai gwa Keru ai wajini thietha monya mugithi tocio kithio muguthio uria mwihumbaga urionaga mamen magiuka na makanzu o hiki makaingira na buibui mahubire to nginya matu maitho mugithi tuthondekerwo kimugithi kimwe kiega ya Ithiramu mugithi munene utoro haria SNL kana ojei wa Keru na nditoko supporta aini ao niturenda kumamenya kimatakoragwo na hivi ni ndi ndona ona anita kirida ni ndimonaga movie-ini kai matari ikeno kai mathiaga out ni mathiaga out kiria mekete ni maregana na aini ao matienda matire na kira aini anyu ni ariko tokira ibe Hassan na Halima Muigai wa Njoroge wa kwanyu ri Ngaro ya Junior wa Ithiramu no King of Kegosho wa Pidulu Ithiramu ni muregetha iga wa cai Omothe turakungwira Ithiramu who are your people ni muri suga sabi Ithiramu by the way yes kaka yangu mkona suga sambi Ithiramu uri na tina horu ri ni muri karango omothe ni muthenya wanyu ni muri tata esi ndajira kana ni mari tata ni muikaraga atia tare tata esi Ithiramu ni muri dada Sara I mean how do you survive ni muri Triza mama ke karango I mean mama ke karango acha negwenda go mama ke muraya ai baki anere Ithiramu ni muri Martin wa Janet one ni muri uyu wakire uyu wari wa aria ni muri Monjaroti no tieno eruthi wa mama ndaga mo pointa ine tare bo Monjaroti masavaivaga hatia ni mareke mani wa Icong'wa ni mari tondu ri aya maikara mwena ucio ri by the way wamenya mutongoria wa bururi agoka rucio okako murima kwa kena yofi ti guku guthie ugaguthie agathie murima rucio athie rucio ri agakora andu mahuthirite mihandarati ai so ni kumuhariria preparing kumuhariria niguo ndakana makiakinyangira we CS wake Murkomen etagwo Murkomen kana etagwo Murkomen CS wa interior araugire atia CS ni watuikire CS wa interior ndatigete wa mathako mathomeire maundu makome flexible asa ni the last time I checked ni ugakora riu ni CS wa Siwarain and beverages Siwarain and beverages last time ndatigire Murkomen ekiria wa sports no gakora ni wa cukuru wa education ona no ume education ukore riu ni urarora maundu ma warehouse na agenda no maundu metagwo maundu ma hura ni undu wa profit ukore ni urarora profit uyu uramasema profit yole kora masema no profit yole oragera backdoor kumaanisha atia aragera murango wa thutha
Murukomenire. Ketano na murango wa mbere. Murukomenire. Murukomeni. Oh, murukomenire. Mukro. Oh. Murko. Murukomeni. Murukomeni. Murukomeni augire atiriri. Anake amarandika maundu guku mitandao-ini aturia marakaritio ni thirikari ri. Janzici. Ri. Atene marahurana na murimu wa meci. Mento. Nikunywa madawa. Atati atene. Ogwo wanywa madawa oronio thirikari ni njo. So thirikari ti njoru. Nikiria murahuthira kiramuthukira. Wenye mutongoria wa bururi amenye ni aroka gukora ni manyuite. Mutongoria wa bururi amenye eharirie agithie Kiambu ri ni agakora ki ni agakora andu mena watho wa Messi athie Kirinyaga amenye ni agakora anake athie Nyeri Macera waja kou athie Meru arigwo atiriri ya angi nao matari mitandao-ini ri na no marakarite marahuthira Murukomeni araugire ni Madre utire ndo ni faki na njohi uge ate thirikari iraruta wira wi nomo we urari ni faki nyite marijuana na ndo ngia kiria eno ya guthesa na hena ingi ciikiragwo ci na njohi nacio kanyua mithemba iyo thirikari ino ni iraruta wira Yes, wa interior aigereta interior kamenya Yes, wa interior egeteire giake aumagarite agathie interior kamenya akaigera guku ground agakora Gen-Z no bagi nikio marauga miradi ni irarugurio ria keri miradi ni fresh ni bagi manyuire makionera kirugurio na ndiaruguritio ndirarugurio ria mbere Mondo we ka studio. Hata ni ndio ya interior. Agora Murukomeni. Kipchumba Murukomeni yako ni akanyamo kao. Ni ononire? Na nikio ratuete tendire. Nikireria good morning. Ni uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi ini tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality kumenya ciegie MRM nyitanira na ithu oro cino tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ni ugwati etigagane aria one mokami mwega manda kamagira ruru nenda kuoya rekendo witotore tokana ndemanie thenie ta murigo wangu umaga githaka kiguria ugathie kimbogo kinya tigirire ni watinia mbogo andu kanieta moiki ndaiketie tumage rongori kuria wetagwo kwa wairera anjohagirira giteire woina nyororo nathia gicoka ngamurira takana tumaga githaka kiguria ugathie kimbogo kinya tigirire ni watinia mbogo andu ni ugwatima utomaga mugiakire nongenda mundu mandu muonagira maitia ona herithia ndonaga hana muraika ndamwitaga ciugo ciothe irĩ thĩ cia kũmũgenia umaga gĩthaka kĩhuria ũgathie kĩmbogo kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ. Kana ndigeo na ingega gatatanga mbura brokoli nĩ nyama ĩtuka
tucanetio na uki oka umumunye na uhimbirie we mwendwa rongoro ciaraga nyanja na nginyagia tuyuri umaga githaka kihuria ugathie kimbogo nginya tigirire ni watinia mbogo handu tondu wairaka ici cia wendo ndimutarukire cokia ngoro yakwa thayu tutiri acere nitukwiyaka nginya tuigane kaba gucererwo gukira na magutira umaga githaka kihuria ugathie kimbogo nginya tigirire ni watinia mbogo handu njohera ngonyita ciande wathi wakura wendaga kuongererwo ngi ciana ici ciaku cionie nie konjetaga baba maguta makuru na mamatinaga rwimbo umaga githaka ihuria ugathie kimbogo nginya tigirire ni watinia mbogo handu wanyoni kumba muti urete kwenda ona gutwike rikuma ndiri itomba gite korogocwero nirwe kiongithia tonyau ona arurira yagirwo ati ni yumanagwo umaga githaka ihuria ugathie kimbogo nginya tigirire ni watinia mbogo handu Etaga matika ile Sami Maraya rwetaga umaga githaka inayo thaathi tega tigaria dakika 12 peke yake muci wa tukinota na Inoro FM. Good morning to you na uramadha mwana reko naigwa bosa ni ugwati etigaga ne aria one mokami mwega manda kamagira ruru nenda kuoya rekando witotore kana ndemanie thenie ta murigo wangu umaga githaka kiuria ugathie kimbogo nginya tigirire ni watinia mbogo handu wewe dereva ciothe cia matatu madonda na madere asante sana mundu thiaga na nduthi yake aria marathie na TikTok. Good morning mwendia wa thoko wi hard thoko ya muthuro thoko ya gikomba githira thoko-ini kuhana atia kayore thoko gwi thayo umoja market haria hada tago mutindo akuhana atia mwena ucio gwi thayo no redia awathie kundu gwetagwo Nyeri stage ya Kianda stage ya gatagate stage ya Rugongo koguo. Good morning karatina thoko-ini kuhana atia kou nyanya ikinyetie mbeca cigana gitungu ni kiragurika waru ni ironekana kagio thoko-ini kou ni njui murenderie mikira-ini ya barabara to ni hindi thoko ya nywerakwo ni undu wa gutanya icera ria mutongoria wa bururi agioke guthondeka kana hingura thoko iyo thoko no kinye hingurwo so wendia kundu gwetagwo kagio thoko-ini marenderia hau bara-ini moico no kiria tukuhoya ni ati ona thoko iyo ya hingurwo ri turagita tukorwo site ri tutikarumirire president ndikahingurwo ringi undu wa mbere ni yakwo irike
na ya hingoro e final, okay? Na tuo turagita turia twe thoko tugiaka ri Yatoka State House. Any, you see nama, it's a fact. Nama. Ari mutongoria wa bururi akiuma Kirinyaga oru akiuna kona ya Kagio na tuo turagita tukamurumira na ya zaidi mira ine marori matiga maroka msafara hapana eko ni thoko irako ni yako irike aiko ni mafarafara marako matiga twike ati magwa ko president yokaruria maundu macio mathirire hau hapana. Yes. Wena daika 10 muthikiririe tigarite kuri kihanda tha thita njitagwo kehiki wa Karindi na nie ngetwo Simon Kamonde twabe tukutware kundu gwitagwo Citizen Duka tugithie mwena ucio muthikiriria twathie kuhonokia mbeca twathie kuhonokia mathaa tondu gwa Citizen Duka kindu giothe uragura na discounted prices. For example ungenda kura kindu gitagwo basmati rice handu ha ciringi 767 wathie kwa Citizen Duka uragura ciringi 589 ekonite mwe maguta handu ha ciringi 350 gwa Citizen Duka ne ciringi 299 kilo igire cia cukari ri akire o ciringi 289 ino itagwo Easter basket tondu Easter ne gukuhiririe ri ithio tondu ugika shopping yaku umeke na thogora mubashirire kuingira gwa Citizen Duka niguo korwo ukihonokia mbeca thie thimo-ine yaku hura na beno *487*5#. Yes. *487*5#. Itagwo *487 na *5# nyo kuona kiria giothe ukwenda ikone iria ikone mugate cukari tissue kindu giothe ukwenda nginya kugura ranji no kone githa kia ranji no urenda guthie ukigira Quickmart ukore kiria ukwenda already ni gibake thie thimo-ine yaku hura *487 *5# cagura kiria ukwenda coka urihe wira waku ugukorwo uguthie Quickmart iria ihakuhe nawe uthie woe shopping yaku Citizen Duka, the home of discounts. Kabisa. Na kukuria kwa shabiki JetX hii wena gathirira fatara kuri hako boost biashara yaku ona kana kugura thimu ingi njega makiria kuria ungionera mbeca cia ukinyaria mabataro maku make mbeca no gwa shabiki JetX kwina kimajeka ya ciringi milioni 2 mbeca farifari cia kwihota no oro kiumia ingira gwa shabiki.com uthake JetX oro riu kwina ciringi ngenege ciringi 50,000 cia kwihota no oro muthenya kuria thaki 10 ambere o wiki drefa wa gatege uria ugukorwo na the highest multiplier ni uri koragwo na mweke wa kwigwatira ciringi 50,000 ingira gwa shabiki.com uthake JetX ujio moshe na kimajika gya ciringi milioni 2 ari mbeca farifari na gyothi giki gitiga thako ni mundu takinyetie miaka 18 ciothi na igukwira meciria thaka na wigiriki shabiki.com anejitikirie nega telefoni BCB license number 428 kabisa. Yes. Na ho muthikiriria andu getikire guikara utari mbeca na kwina patapata.com andu ni maregwatira mbeca na ihenya mithako-ini ya patapata.com ligi-ini ya mubira wa maguru rohetanira nginya giciringi milioni 3 thiini wa ndagika 2 guku maundu ni magirithie makiria uraheo boost ya odds ciaku nginyagia gicunje kia 100% na oho ukaheo bonus ya ciringi 50 ingira patapata.com thaka ligi iria guthi wigwatire mbeca hau patapata.com thaka wihotanire ucoke uthake ringi muthako uyu ti mwagiriru hari mundu utakinyetie miaka 18 patapata.com ne hitokie na ikaramatone BCLB license number 447 wagaithire mwetagwo John Kinyozi wa Jama Store ndageithika muritagwo Sami Gunya wa Sam's Nails rajira haria ndetagwo thindegwa thiini wa Sam's Nails and Beauty au no inoro riratha makaje gawafu na Santa Martin Karugo wakagwa thi na wakarede tunde ndabura na ogeithiria aithiramu wothe na magina idi njega ndi umwe wao ne ngotho mwene nyambari twikarae ni kuo ndiramuthikiriria ndi nicio ni tukumire Eid Mubarak tone muithiramu Panuel Wainaina ndo gwetagwo Karatina University karia kimosofi wa gathabi nimekucheki tena sana baba salimika sana na MC Jimmy to hamwe muno mitambo-ini geithikai ndo gwetagwo Roiro tunyiteire kunyitirira na waboi wa Phone Essential Kenya Kiambu Road ni arakugeithia muno auga mitambo-ini sana na we ni wageithio ni kamba wa maspika ndo gwetagwo Kahatia Murang'a County kama wa maspika ndomerie mwene jiganu ndongedomera ndomeri 11 zuka nisomea simu ine angalia kama wa maspika ine ai angalia no kinya speaker
Kama mama speaker, one message is enough. No kinya speak. Nwanga hiyo nemo shida wa Mr. Water. Ukia speak kama mama speaker nyuracho. Serikali no ina speaker. Kama mama speaker. Kama mama speaker ana message iko mimi naitha tokojira kama mama speaker kahati ya Muranga account. Oya speaker. Ati sore ndio nimeingia online. Oni aigua. We na munyaka metambo ine we. Ingia go pasha. Ndikuliko igo yaigwa. Toni yaigwa. Adomera message nyingi. Kana ti connected. Ni connected. Era metere muthikirerio horo wariri. Wakuria gwa Shafri INDNT kwina mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimu ya matu, mirimu ya maitho, mirimu ya mumero na mirimu ya manioro niyo ENT na riu Shuri Jane Youth League manyitanire na Inoro FM ni maragwitira uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu uria utari na marihi tao tariki 5 magakora Mishuki Technical Training Institute na gwetagwo Kagema High School tariki 3 ni Dandora Primary School Nairobi tariki 7 nginya tariki 12 ni thukuru-ini wa Tania Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria magabatara urigiti wa guthinjwo magatangikirwo matekurihio onaki ni ugekinyia urigitwo ni marigitari megatu kuma bururi-ini wa India. The Shafri INDNT camp irugamirirwo ni Shri Jaina Youth League onyitaniri-ini na ceceni yakuhi nawe Inoro FM ni ugoka urigitwo kabisa. Thaa 5 tigetie dakika 30 tigetie dakika 4 peke yake ni kurikia turarikia githaa giki tugicokereria turoka na hotani keheri kuma kuria kwarembesha maisha ni urikite mwena ucio muthikereria ndurike kuo tigiti waku wa ciringi 100 reke kumathira kimajika kiega tugane 2020 ikrocio ciaku na ni kuria gwa 525241 account ni mwekire kiugo Inoro amount mwekire ciringi 100 peke yake. Umesalimiwa sana na Dongo Nyoro. Ndagaitheka. Dongo Nyoro augaga bora watoto wasome. Bora watoto wasome. And wagethio sana Gogi Isaac. Gogi Isaac. Nimo. Amjua? Ndamumenya to Wanjira. Ako Mombasani. Reboro muthikiria turathaka Roine Tone Simon Kamode. Simon Kamode ni owe studio. Adena ikweni. Tugaguthakira ri. Okay, if we don't play it for you, no go thakirwo. Iwako yako hama ya go thakira ri. Go thakirwo Cambodia. Iwako we ithe witu kiriro giakwa reke gukinyire ndukaithe othio waku ndanyamarika inamereria gutu gwaku unjigwe onokia baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witu mangenerere ndukaithe othio waku ndanyamarika inamereria gutu gwaku unjigwe mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩciga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahũa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa onokia baba mamenye ndĩ waku kĩ ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe. Matuko makwa mathiraga ta ndogo mahĩndĩ makwa magwataine na nyama panagakuo gĩkarĩ werũ-inĩ nduĩkĩte ta ndundu kũndũ kũrĩ ihoru onokia baba mamenye ndĩ waku kĩ ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe irio ciakwa ituĩkĩte kĩa ihinda rĩrĩ nayo ngundo yakwa ĩtuĩkĩte maithori nĩ ũndũ wa mathũgũta na
Ojoete na iguru kaduku maria Onotia baba mamenye ndi waku kiri Ndukareke ithe witu magenerere Ndukaithe othio waku ndanyamarika Inamereria gutu gwaku ujigwe Kamwaga goiki karugie muthiriri koine wa nyumba uiye ya yo baba onokie baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witu magenerere ndukaithe othio waku ndanyamarika inamereria gutu gwaku ujigwe igwe ithe witu yoya riri ndaoya niguo baba uhonokie etagwo Simon Kamote na niwe we studio rwetagwo honokia fafa tukaba kuigira methenito ya mohoro niguo twamukire maya mathaa thita nerereketie kwihata anekahitukia na ndeke imwe. Good afternoon. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona muroka irete inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM Tha thita cia miaraho ngo menyithie mamwe ma maria turi namo atongoria a ndini ya Gĩithĩramu kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ magithĩtie kĩene ateti arĩa makoretwo makĩrutĩra mbeũ njĩthĩ mĩkana arĩa marathingĩrĩria President William Ruto kwĩyeheria wathani-inĩ wa bũrũri. Moigĩte kĩhonia kĩa mbeũ njĩthĩ acio ti kũrutĩrwo mĩkana ĩndĩ mabataire gũthikĩrĩrio na gũtuithania maũndũ marĩa matũmĩte manogio nĩ thirikari ĩno ya gatano. Makĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Eid Fitr kũrĩa mwena wa Eldoret, moigĩte wagi wa mĩeke ya mawĩra na kũhotoma kwa ũtonga wa bũrũri nĩmo mathĩna marĩa mbeũ njĩthĩ acio makoretwo magĩtetia. Tutakapowakemea vijana na kuwatisha vijana, suluhu halitopatikana, kwa sababu ikiwa wana matatizo ya kikazi, uchumi, ukiwatisha hujasaidia kitu. Kufanya ni kukaa nao. Ndio serikali ni jopo hilo tulopendekeza, lipendekeze jopo liwe viongozi wa kidini, wawe na wazee wenye busara, wazee wenye hikma, na pamoja na wabunge namna gani watalitatua swala kama hili. For peace to be there always has to be order. So under order we have been given in the constitution. Inshallah, let us explore the constitutional ways and abide by them so that there can be order in the country, inshallah. Ningĩ ahunjia acio matongoretio nĩ Sheikh Abubakar Bini nĩ mathonjeire ikinya rĩa mbunge rĩa kuongererwo mĩcara nĩ kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mĩcara ya aruti wĩra wa mũingĩ bũrũri-inĩ SRC. Moigĩte ũcio nĩ mwerekero wa gũthirĩkia Kenya arĩa makuithĩtie mũrigo wa magoti na kũritũhĩrwo nĩ gharama ya ũtũũro. Hili ni jambo ambalo kwamba halipendekezi. Fununu hiyo kama iko, tunaambia tume ya kuratibu mishahara, hata sisi wazee tutaingia barabarani tukatae hilo, tutaungana na vijana. Haiwezekani wanasiasa wachache wawe watafaidika na ili hali wakati huu nchi iko katika hali ngumu ya kiuchumi, na ndio shida kubwa ya Kenya. Atongoria a kĩndini kuma kĩrĩma-inĩ nĩ morĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũgũithia marakara marĩa makoretwo namo kũrĩ President William Ruto. Mũthikabu Ngaca Wanjiriri orĩtie mũingĩ ũhe President mweke wa kũmarutĩra wĩra na kũhingia ciĩranĩro iria amerire hĩndĩ ya kampeini ya rĩtia rĩrĩ President arambĩka icera gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ kumagia mũthenya wa rũciũ, agĩtanywo kũrugũria na gũthũrima tabarĩra iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari yake. Werũ wa Mwangi nĩ anatambũrũkia ũhoro ũyũ.
Matigarite o mathaa manini icera rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kĩwĩra rĩanjĩrĩrie kĩrĩma-inĩ, atongoria a ndini rĩu nĩ mathingatĩte mũingĩ gũtiganĩria mĩrũgamo mĩrũrũ ya gĩũteti, amu muoroto mũnene nĩ aikari makinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ mao. Mũthikabu Ngaca wa njiriri wa kanitha wa Steward Revival Pentecostal Church arĩ gatagatĩ wa atongoria arĩa morĩtie mũingĩ kũgĩa na thayũ na gwĩthema kũhũthĩka gũtumũra ngahĩha matũũra-inĩ hĩndĩ ya icera rĩrĩ. Arĩa maragia ruga ĩno tũraria, njuge thirikari ĩno nĩ ithuĩ twathurire na nĩ ithuĩ twamĩnengerire gĩtĩ kĩu na tũkĩmĩhoera na kura yakwa nĩ ndaikirie hau na tũthurĩte President Ruto nĩgetha tũrutĩre wĩra. Niĩ nĩ nguga welcome na njĩra njega tondũ ti ihinda rĩa politics, nĩ ihinda rĩa gũtũrutĩra wĩra. Ngaca athiĩte na mbere na kuga atĩ ihinda nĩ ikinyu ruo rũrĩa mũingĩ wa kĩrĩma ũkoragwo na ruo ngoro rũmaume nĩguo mahote gũthiĩ na mbere. Oya President witũ tũmwamũkĩre tũkenete, nĩwe President na tũtirĩ na ũngĩ na tũtietereire ũngĩ nĩgetha oke atũrutĩre wĩra. Na andũ aitũ ruo rũrĩa makoragwo na ruo ti rwega ĩrwegie mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ mũitĩrĩrie maguta nĩ Ngai. Nĩ tũmũhe gĩtĩo gĩake na tũmũhoere atũrutĩre wĩra. Na andũ arĩa marathiĩ makĩaragia atĩ Ruto must go, Ruto must go, gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ mĩaka ĩyo ĩtathirĩte 5 yakinya 5 nĩ woka uge ũrĩa ũrenda kuga na kura yaku. Aikari makiuga atĩ marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ icera rĩrĩ nĩ rĩgũtũma magunĩke na tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. No nyenda gũciĩra itige kũhũthĩrwo nĩ atongoria aitũ tondũ mahũthĩrwo aingĩ ona nĩo monaga thĩna. Rĩngĩ mathiĩ kũndũ makagurario na atongoria aitũ makoragwo arĩa mamahete mbeca cia kũnyua njohi na cia gwĩka maũndũ moru makoragwo mĩciĩ-inĩ kwao na ciana ciao itithiaga. Koguo reke ciana citũ itige kũhũthĩrwo, ciana citũ isupport thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Na o ũguo Bishop auga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ciaca rũcinĩ rathita hwaĩ-inĩ 24/7 wĩra wake rutĩka rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcera nĩgetha maendeleo monekane. Ũguo noguo nguga na ciaca yambe ĩkome rĩu nginya arĩkie tamu yake. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa thita ĩrahĩtũkinya ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomanagwo na ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inooro FM. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ raririkania ahũri a biacara kaunti ĩyo marĩhe igoti rĩa single business permit rĩa mwaka ũyũ wa 2025. Igoti rĩrĩ rĩrarĩhwo kũgerera akaunti ya bengi kana M-Pesa paybill number 416-2022 na akaunti number wĩkĩre namba yaku ya invoice. Igoti rĩrĩ rĩkũhũthĩrwo kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria irathiĩ na mbere cia kaunti ĩno ta kũrĩkĩrĩria waki wa thukuru 247 cia ECD, makĩria ma thibitarĩ 30 cia level 4 na level 3, waki wa mabarabara, uheani wa indo cia ũrĩmi na mangĩ maingĩ. Rĩha ũmũthĩ nĩguo Kiambu ĩthiĩ na mbere gũkũra makĩria. Gavana Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Tũrakũrehera Airtel Smart Bundles, njĩra njega ya kũhũra thimũ oro mweri, kwĩgĩra data na marĩhi ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Hũra *544# oro rĩu kana *334# kana Airtel app nĩguo wamũkĩre Airtel Bundle ĩrĩa ĩgũgũkenia. Citizen Duka, the home of discount. This Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings.
1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings, and 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Atha, we tugwethete gutiri kundu tutagwethete baba itu guthire atia makanitha uma kanitha nie ndirenda kumenya wi mwena uriku Githurai kiriku 45 ha kwena riri Kibo primary school Kibo primary nie ndirerwo ni muturi wa muiro ndikae kuma haha itagwethete wikaga atia muturire-ini waku yes Nyox Lile atha witagwo atha kahare kwanyu gicagi-ini ku kundu witagwo Kirure Kangema Kirue Githurai ni kuo njikaraga wikaga atia kibaru hapa na pale ndire muturi wa muiro augire 1.5 million ni ikuheanwo nie ndaneona mbeo ni muturi anjira ngwire we niwe muhotani wa 1.5 million Kenya shillings. My goodness. Asante sana. Ovoma kanitha uriku? Catholic. Bas, tumukumia Yesu Kristo. Tumukumia Yesu Kristo. Congratulations. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199.
waria ta mundu andwira cira ta mundu waria ta mundu netakeria njera Ngai netakinya beso ali andu akorwo ni hinya ajigwenda ire muri uniruo todesete ngoro yakwa ruo erineruo ire mwaganu neruo ruo erineruo royo ire ngoro ire muri uniruo todesete ngoro yakwa ruo erineruo ire mwaganu neruo ruo erineruo royo ire ngoro onaria twihinya muno erine tuhotekaga thutha witu kwiyumia kwa ihinda iraya nikurinde kinyaga ruo rutingĩinĩka no Ngai wiki ũhotaga gũtũtaũkwo nĩtwanagiria maithori tũkarĩra mbere yao tũkahoteka mbere arĩa twanomĩrĩria ihinda rĩrĩ nĩ iritũ ndathima na ũhoere kĩnyone wega ngacoka ndĩna ngatho ire muri uniruo todesete ngoro yakwa ruo erineruo ire mwaganu neruo ruo erineruo royo ire ngoro ire muri uniruo todesete ngoro yakwa ruo erineruo ire mwaganu neruo ruo erineruo royo ire ngoro. Thank you. Etago Bethy wa Johnny. Roro etago neruo. Na very very nice song. Muno kwambiria githaa giki kia miaraho. Mucie watu ginota na Inoro FM. Thank you niko toshagura gutwenda na gutwa seseni yake. Asante sana. Twetheni waikara karia mwisho ya thiririka. Ipindi cha lala salama sasa. Kabangia bothi kerelia oria ngoro yakwa eroiga tondu ni wandwira cira na mahitia kurete ngoro yakwa eitururire Ngai tondu muthiru wonirwa mekeria hinya maneru warotitete nekĩiro mũiro yoyana ndageria kwaria kiugo ndokorera ire muri uniruo todesete ngoro yakwa ruo erineruo ire mwaganu neruo. Thank you. Thank you, Murota wa Bethy wa Johnny. Very, very nice song. Tha thita ina ndeka ya 19. Mina nenda ikamirogweri in fact. Tukia thini wa idharia afternoon. Riu ni ikerekari ya mwisho. Holiday edition, Monday edition. Ya thirika muthikiriria. Haria hothe ore good afternoon to you. We mwega wa matha. No ura matha. Itina gonde ithayo ici. Simathe wa simatho cione wa ciona. Reka irumia moko. Ciarumia moko nake Ngai agutaithie gucira mata. Ugai amen. We mwena uriku ratwamukira na njira hana atia ukithie kuri watutu 989 kodi mwena wa SMS wathie mwena wa Facebook page itu itagwo Inoro FM, TikTok @Inoro FM na kwa mwena wa YouTube Inoro FM.
Ona mwena wa X tuko ndani na kau twetagwo Inoro KE kau guothe thio to follow ukorokia mukira maundu mothe me real time makana hau wageithio sai mwetagwo riri Mchina wa Kim Mr. Water. Nĩndageithĩka sana. Ona nĩ wageithio sana nĩ Man Kush. Amekusalimia kwa mitambo. Nĩndageithĩka. Wageithio nĩ Mũgĩkũnjũ daktari. Nĩndageithĩka sana. Dr. Mũgĩkũnjũ amekusalimia. Nĩndageithĩka. Dore Facebook. Mũgĩkũnjũ rĩ. Facebook ukina andũ aingĩ mũno Mũgĩkũnjũ rĩ. Namenya aria na microphone taria haha. Mũgĩkũnjũ rĩ. Hau nĩ hega. Mũgĩkũnjũ rĩ. Namenya kwĩragwo atĩrĩrĩ. Ni ndiramenyire thirikari ino thina urokira tugire thutha wa mundu uyu na tukimera othe kuma gavana thutha wanyu thutha wanyu twathie MCA thutha waku nginya gituro gya president tukimwa thutha waku tutiamenyaga riri thimwe igua thutha wa rume gutiagwo kindu murada muweke thutha mundu imagine tare ure thutha mundu mekeweka gutiagwo kindu for example ni ndagura nyama yes wathie bushari wathie nyama eno ri ikurio ni Mũgĩkũnjũ na ribari mwenyewe ndikire hau twekire ungi hau garwimbo twicoke twekire mundu etagwo Jeff Kuria twoka twekire ucaria mundu ungi wina appetite Njuguna wa Wairimu twekire Njuguna wa Wairimu ikira Nyox ni ariaga ni arume ndirenda Jomo wa Nyathira twekire Jomo wa Nyathira ndikio Governor 048 kama wa Kang'ethe ndukariganwo ni mwarimu mucwe acio ni iganu maigana mandu 10 ndakunengera arume 10 uthinje gaburi kaburi we kahunu uthie woe ngoima uthinje umaigire handu uge atiriri hena ungi uroka uguo mumubange mumutigerie kanyamu mutigerie kindu mutikarie munine ni rona ta ngikora kindu ucio roka arume acio me hau ri kwanza na muswe na ribari Jeff no agetigie Jeff kidogo no aikoro hena conjols na hena referee matigetigie kindu timwe andikirwo ni kindu ta kiu kiaroretwo ndikukirwo atiri thutha wa rume ri gutiagwo kindu ti thutha akiria handu magera matitigagia kindu handu hena kindu kingikirwo ndikonyitete uguo ari nari ithe witũ athikĩrĩria aitũ a Kenya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩcagũra tũkamera twĩ mbere yao tondu thutha wa rume thutha wa rume kwanja angĩkorwo tũratongorio nĩ mũndũrũme after men ndũngĩoya onakĩ thutha wao nona ũngĩ ũmũrũmĩrĩire no agũithirie kĩmahĩtia ndangĩgũithia woe mũndũrũme athiaga ahinyĩtie rutaga wĩra kĩhinyio acaitani okorwo nĩ kũrĩa aceire ngoma nĩ mũndũrũme thutha wa rume nduoyagwo ruoya aceire ngoma nĩ mũndũrũme nethariuga tigana caitani mũthuri ũcio ndendaga gũcogothwo kwanza na ndari undu ngete soke na beye kumugweta ndathukiti mitambo ndacogothire muthikiriria ritha irenda kuingira muthuri ucio ndari undu akuririe na leo hali tena mwahoreire kana beye kumugweta ino iwe uta muthikiriria urenda kuweke thutha wa muthuri amutongoria wa bururi na we wamwirire wi thutha wake thutha wa rumeri gutiagwo ruoya wakarite nafanya vibaya iraitia uzarume kindu ni methali yake iko fafanua uragitwirania uguo niki nduratwirania wega bado okay ni sababu mbona utuambie uzarume gutiagwo kindu ona ndiguire gavana irakiuga uga thutha wa rumeri na thimo mararutire guku na Jeff marauga atengui ungi atengui ungi mera ukiweza makoihindire no amehitiria muno tondu kuri ngui ni kigicama muno na kuri mundu ndio ni kuri uki ugithie te wambie kumitariria te mira andu aihindire andu aihindire in fact ukiri ona mundu athugunaga ona mundu atanukaga ndio ukionyita na moko ati wikinyeire wekanu urinda ni uhorethagia nginya kuhaya ngui kurigwo na kiwe ajira we
no amenengera ihindi yo ihindi nirio muico nigu ate nguyo ngimira ukiwita magukira ihindi ko mehete no mehete marendaga kuga atia maringithanagia na urire Jeff na Jeff muthenya wa ira ri ekire show njega muno ya kiririmbi ndamwirire very nice show wikira rikega no ri tutingienda gubabanua horo wa comment Dihore ana mweno muirogo magia dihore Lucio muthikeria thari tena kama ngena idara tu thank you ajitagwa wa Karidi na ni makajeta Simon Kamode tonda kuigura thimu thutha wa kaita gatari kuraya tonda tukotukiranĩria gĩthainĩ gĩkĩ gĩa kuma thaa thita nginya thaa mũgwanja tũrĩ hingũraga thimũ ciaku tukarĩria kaũndũ kamwe woni waku gatunengera tugacoka tugatua itua tukaigua nĩ mwena ũrĩkũ wakorwo na andũ arĩa aingĩ maũnyita mbaru hau nĩ hega ũguo nĩ kuga wĩikare wĩ stand by matume inoro na momoko me wĩra-inĩ nĩguo thutha wa kaita kadeka ta igĩrĩ ũguo tukorwo tũgĩcirĩra nawe na tũhingũrĩre thimũ in the meantime gĩthaa-inĩ gĩkĩ rĩu arĩ thaa thita na ndagĩka 46 rĩ nĩ ũkwenda kũnengerwo mbeca cia ranji cia kuma kũrĩa kwa Mpesa Maisha so far andũ kĩhĩri ahotani kĩhĩri nĩ muonete mbeca ciao gĩthaa-inĩ gĩa thĩrĩrĩka nĩ kĩndũ tũkũhingũra kĩondo o kĩa ndagĩka 10 onakĩo ti ndagĩka nyingĩ aca ithuĩ twenda wĩ mathĩre na ihenya handũ ũkwamĩte ũkorwo gĩkwamũka na thaa ici thaa thita ĩna ndagĩka 47 nĩ kuga ĩkĩhanda thaa thita na ndagĩka 47 andũ aya 10 bado ciringi 10,000 twambe tũrĩkie nao nĩguo tũnengerwo kĩondo kĩngĩ kĩega gĩa kũhinga ithaa rĩrĩ kuria tene ti gukoroka utamerithitie ndatiga kuhanda weherera niki utarete kanyamu ndwe thimu yaku tukuonie uria ukumatha 10,000 uthie haria ha Mpesa no ririkane turenda andu 10 a mbere hane tukwiraga ihenya ria moko maku ri nirakuguna reke ihenya riaku thaa ici na ihenya kurika kuu kwa Mpesa wakorwo uri umwe 10 a mbere thiini wa kiondo giki ciringi ciaku 10,000 ciuke thimu-ini yaku kuma kwa Mpesa Maisha nä u kä guthå ke thimå-inä yaku må thikä rä ria wa Inoro FM uthie kwa Mpesa uthie kwa paybill number uthie kwa business number wikira account number 525241 na account nä mwikire kiugo Inoro amount uthake na ciringi 100 peke yake itago 525241 account ine kiugo Inoro nayo amount uthake na ciringi 100 peke yake 100 shillings only twauga igana riaku ihenya riaku rikuhonokerie kanyamu ciringi 10,000 icio ngibanga nacio na shopping yaku ni kwega kana ugwika no kinyaga biacara ga kwendia thukuma hau hanyu nja kwendia mboco kwendia nyanya kwendia waru wefange maya mangĩ magukorage wĩ mbere na makiria 525241 account ikira kiugo Inoro nayo amount wikira ciringi 100 peke yake ni wina kĩndũ gĩtagwo country music no nyina no ngerie nĩ rũhũragwo makobi thikaria toko-inĩ rũrwa kanji tũgĩcokereria tũroka na thimũ yaku na ndereti nini mũno nĩguo tũkorwo tũgĩcangania tũkĩmenyaga o kwanyu kũhana atĩa. Good afternoon ũyũ nĩ mũciĩ wa tũginota na Inoro. Two young people without a thing say some vows and spread their wings and settle down just what they need, living on love. She don't care about what's in style, she just likes the way he smiles. It takes more than marble and tile, living on love. Living on love, buying on time. Without somebody, nothing ain't worth a dime. Just like an old-fashioned storybook rhyme, living on love. It sounds simple, that's what you're thinking, but love can walk through fire without blinking. It doesn't take much when you get enough, living on love.
they sing, side by side in that front porch swing, living on love. He can't sue anymore. She can barely sweep the floor. Hand in hand they'll walk through that door, just living on love. Living on love, buying on time. Without somebody nothing ain't worth a dime. Just like an old-fashioned storybook rhyme. Living on love. It sounds simple, that's what you're thinking. But love can walk through fire without blinking. It doesn't take much when you get it done. Living on love. You're living on love, buying on time. Without somebody nothing ain't worth a dime. Just like an old-fashioned storybook rhyme. Living on love. It sounds simple, that's what you're thinking. But love can walk through fire without blinking. It doesn't take much when you get enough. Living on love. No, it doesn't take much when you get enough. Living on love. Eugene Alan Jackson, rwitagwo Living on Love. Athamu goje tigetie ndeka 28 mucigo tukinotana ina FM thiini wa githaa gia thiririka ajitagwo kehiki wa karidi wa Deithi nani makajita Simon Kamode wageithio ni Alex wa Jamii Pishori amekusalimia tena sana ndageithika muthikiriria tiraire ndereti atukwariria thiini wa dakika 15 guo no mbere yo ri wakigeithio ni mubunge wa kundu gwitagwo Kiamba etagwo Kawajiko ni etagwo Kawajiko ni ndageithika Kawajiko Kawajiko ni akugeithia mena muthurike munata wito etagwo PMK Mwangi marajira ni wona Kiamba by the way Kiamba for the longest time aruto a secondary day school ri makwetwo makiriha ngiri imwe part term niguo mathome no ni wona kuma second term ino eroka aruto matiririhaga onake Hiya. The scholars. Mararihaga ngiri part term. No re kuma second term re. Matirirehaga ona 10. Tafarire no erato masomo kwa wote ni ciana ciothe ithome. Masomo kwa wote. So mwana we kundu gwitagwo Kiamba ri arikoragwo mucie ni gukorwo mid term kana hingite cukuru. Tivithi. Tikoingaterwo bithi. Tondu riu mararihaga ngiri riu ni ngina nayo ngiri yo ni ehera. Yes. From second term. Riu wira waku muciari no kwereria mwana athie cukuru gwitagwo Kiamba constituency kwa muheshimiwa Kawajiko kuko ni kuo ndathomeire ingiri pilot agiko ingatagirwo nginya ngiri urauga ngiri ni ukirenda ingateirwo ukirenda ingateirwo igana na bari arutaga igana igana ria burana no ne ndirikanaga hende mami anengerirwo mbia angurire burana ni mwihitukiri ndarukiirwo guku kigokora oiye nake ndanguriire urona korwo ni Kiamba era muciria kirwareria kiria uhariria mwana wake athie cukuru Kawajiko nyageithike sana nero wira ucio ni mwega ucio niguo angikubata ithio nduraguna mwana kindu ati mwana ni aguthoma audio ni muthakagi angiko kuma next term no guthambia mwana ukamwira thiire zonga menye mwana wa high school na kora githambia niwe ore yani muciari we mwana ucio ni tawatigira riu thirikari tawatigira Kawajiko Kawajiko no mubunge wakwa kundu gwitagwo ukamwira mucetere aramu okire amwe ni aretwo ni Kawajiko kundu gwitagwo Rwaka Ndenderu Banana Mucatha ucio ni mubunge wa kundu kuna salimike tena sana urorikie thita muthikiririe na dakika 35 na riu kuma thaa cie nginya kindu thaa thita na dakika 50 tuko tukiaria nawe ha mitambo-ini na ni kuria kwa 0722 wina baya kiria we ya thimu
Ni wamenyire. Yenu. We nama. 0722 200 Wageria ucia ndire wamenyita. Rigeria tabozaria mbeca kuria kundu gwetagwo Mpesa Maisha. Tuga ko tigiti waku ni wa ciringi 100 na andå 10 acio tũrĩkĩtie nao acio nĩ mamba maikĩrio ngiri ciao cigana ngiri 10 rĩu thaa ici thaa thita ĩna ndagĩka 36 kana thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 24 Breke twetie kana mukaraji ka muthikiriria bado akiri holiday no waikara uguo nikimuthikiriria breke tugubange na githaa giki thaa thita ina ndagika 36 ri breke tukunegera kiondo kingi kimwe kia na ihenya na no ku kwa Mpesa Maisha toyane mbeca haha toheane ndirekereria mundu mwe atwambe tumikirie kanyamu hii 10,000 yende saa hii yende tu saa hii gwiciria boys audio na riri boys audio riroka wega ake John Tere aretwo John tathomera na mbeo 0715 480 ndukarikia hau hangi yo de kuhurirwo ya ukombo eginya ndo na mutumia ne John wa tata mutumia yake mwiraga atiriri ne njiguire agwetwo uraigire twe na mbeca hau na namba yaku ndaiwe kianirwo ni wakarindi na kamonde wairwo ni wakarindi ikarathi umenya uria riri bia icio ikogai na uria tukuria guku atwa Johnny na miti yake 10 utokunekerwo kimanjika kingi kiega turathakana ngiri 20 nena muthikiria tukaga ni appetizer uririkane kwina andu mariaga milioni 3 every Saturday muthenya wa Sunday kwina andu mariaga 1.5 million rucine hindi ya hagaria ngiri 500 hallo ha eko hana atia jetago wakarindi twe goko na kamode goko ni kwa Inoro FM Johnny kohana atia muthuri abetoro nikihoma ndayu na hoda nene gatara homa giki gikuo kiratuma mundu atuke ndugicarie akiria ucarie tangawithi ucarie saumu ucarie garlic icio ciothe tukanie unywe wega na ndimu akauke riu Johnny ri we murwaru no kuria kwa Mpesa Maisha no uracaria indo na twerwo thaa ici turaria nawe we muhotani witu wa ciringi ngenenge ciringi ngiri 10 Thank you. Wow, congratulations. Not me, but you. Tini ndehotanira niwe so ithuĩ na ithuĩ twaga no kura congratulations weko githunguri giki gia Kiambu Kanduthi na kou no kuraura wega mukimathaga kou ni kwa iria igithungurio muciĩ ni uri ng'ombe congratulations riu gurira mahiũ maku tuirio hau magurire etagwo atia ndeire miru ni undu wa iria amen macio mothe moke mzuri and once more congratulations thank you no coke ugeithia andu aku metagwo atia hau nduraigua etagwo atia etagwo Nyakĩo ni undu wa kĩo mugeithie muno and once more congratulations to you. Thank you John. Na tugeithania kundu gwitagwo Githunguri kuu ni Kiambu County. Ujoni na ciringi ciake ngiri 10. Aroria he. Nacio ndagika ici 20 muthikirie tigarite niguo ciehande thaa 7 mweke waku wa guthondeka ciringi ngenenge ciringi ngiri 20. Tigiti waku ni wa ciringi 100 we guthuka kiondo-ini kuria kwa Mpesa lipa na Mpesa mwena wa Paybill. Etio kindu gitagwo business number. Wekere 525241. Account. Wekere kiugo Inoro. Amount nayo. Wekere ciringi 100 peke yake. Etekire kia githaa giki ciringi ngiri 20. No ikorwo ciaku
kuringana na munyaka waku 525241 account name Kiugo Inoro amount ikira shiringi 100 peke yake. Hena mutumia we haha uretwo Girethi. Girethi ni wa mwana. Girethi eno kuru wa miaka 30. Nake Girethi ni eregete kuingira mitandaoni gukuretwo TikTok. Hindi atumia maranekaga makaneka amaithe ma ciana ciao. Ni wona hashtag ino nari kuya useless things I got my baby. Riu Girethi uyu wa miaka 30 ri eregete kuingira TikTok agakora ithe muthuri wa miaka muthuri wa miaka 52 aneketwo na aneketwo ni atumia eri tofauti. Wanyita anekeirwo atumia eri mamwanekete makiuga ni weithe wa ciana ciao. Hari atumia eri hena mamu wa muiretu uyu mamu wa gatatu agiumira andeke ni matuika atumia atatu. Nyina uria we muciiri ti umwe wa atumia aya eri uguo ri maturanirwo ni atumia atatu. Ni atumia atatu no Girethi na nyina ri matiuĩ uhoro wa ciana ici igiri. Girethi aramenyeire kundu gwitagwo TikTok. Kiuria kia Girethi ni kimwe wa Karindi na Kamwonde ri njire mami ati ni ndironire dadi aneketwo handu kana ndikamwire. Undu wa keri ri no njurie dadi ciana ici ndironire TikTok na nduri watwira ni ciao. Wanyita yes riu jokia kiuria cokia riu weta Kamonde. Ni wakwa ta Kamonde we Girethi ugitara Girethi hejia ni maku tiana muthuri ndirakiaria horo wa my father. Ni your father. Ciana ici ndirona nja are my brothers and a sister. Karo ni ndenda umamenye ni ingirehete mucii. Asa wagite kurehe mucii tondu we wihinga wita muthuri. Asa yes muthuri ri ni ndiraria ruta muthuri. Muthuri ri ni maundu mothe arutaga nja. Ciana na ni atumia eri tofauti. Muthuri wito mugiwa njorogera gwa hatiriri nguo cia thiini anikaga na thiini ti maundu mothe pate ndina kana. So Girethi akire oro uguo akimenyaga ithe ena ciana igiri nja na atumia eri tofauti. Weithe ni akuite ate to kwena ciana igiri nja na ndarera nyina haria akatuika amenye na nyina amenye ni amenyaga ri nyina ni akamuohera. Ningi muthuri mwega akire kwara miato yake kauga atiriri nyina Girethi tutonanite nawe ri kana tuonana ri he handu ndathire ngerigano ni nguhikitie kawe we mwena uri kwa Karindi nie krone nie ri ingeuria kana ingiamba njire bathi ni ndamenya wina ciana nja no menye ndathie kwira mami you know what riu ki umenyekane arafu mamenyekana tumenye tutikoragwo turi ari uguo tuwi kwina ciana ngigire cie nja riu mwamenya ri na kwina ingi nja ri ni mugucigaira mugunda tondu ni mwatuika ni nywe ene mucii riu we na mamu wanyu ni mugucigira kindu gatwaririe ni mugucigira ndirauga tucigire no tumenyete ni wega gukira tutoi gukira horo uyu ri ugatumaga na thutha so wega ni atiriri kuri nie wa Karindi ri Girethi teta maitu guo thaa ici mwire uwe atia ni wona dadi akoragwo na ciana igiri nja. Reke ngwire Girethi na ucoke Karindi tu ina kirathimo giaku kina baba wanyu na he maundu ngika we gwatire kerumi ukiwa ni kunyitithania mamu wanyu. Ni mtu aseme ukweli. Wa Karindi we mwega muno ndi mwega we thayo mwari na ndirangu wa famu ko kuma Sagana Kirinyaga kuhana atia Sagana gutira kauru no mbura nyingi na ni ndaigua ndereti hau. Yes era Kamonde atiriri mundu inye ingiuga tene weri we wita muthuri nie ndi muiretu ingikorwo ngira mami o tene we muiretu ngiamba kumbura hatirihota wa gukira tondu ndakira na mami agacoka amenye ni ndeto na ndamenyaga you see akahota kunjohera you see ni kwira mami nigetha amenye gwe kundu indo ciake itwarago amenye na gwikana na muthe no ngicoka unyere patwo ndagitari muithi wa Kang'ara ri ungeithirie muno na Anita Thundu haria Nyeri County. Thank you asanti aigwarira gwa famu kori arauga na ni mangitigana na baba ri we ni wa mutwarira ri no warehe ndigano ciana nike ndio twamutigane ciana kire kirathimo mwatiganira ciana we ni woka wera baba atiri haro wa Karindi ucio ni wa Kigogo-ini tetu Nyeri. Yes Kamonde ari hau ndi wa Kigogo-ini
Gũkũ mbura nĩ njega wega tũrathimĩtwo mũno na nĩ hĩndĩ ya kĩa. Hĩndĩ gwateana kĩaria na ningĩ uge atĩrĩrĩ ngĩingĩra ndereti. Mũthuri nĩ amenywo ndeto ciake. Tondũ rĩu mũthuri angĩkorwo biũ mbeca ciake ona ndarahota kũhũnia mami na tũhũnie rĩ. Wera twarĩra ciana cia mũtumia ũngĩ rĩ. Kwanza nĩ erĩ. Nĩtũtangire thirĩ. Nĩ ũkuga gũkwĩra mũkũrũ. Wona ndambumbũrania rĩ. Nĩgetha rĩu kũu aratwara indo rĩ. Rĩu ona no bakorwo ita mũtu andehagĩra kanini handũ andehere ũrĩa mũnene. Ona maitũ guo. Nĩkwĩra mami haha na tondũ tũragũrĩrwo nguo njega rĩ. Kũrĩ kũndũ mbeca ithiaga. Koguo haha ndingĩhithĩrĩra nĩgetha ciana icio iratwarĩrwo rĩ. Ona kaba ikĩrehwo tũrĩanagĩre hamwe. Wona pati nĩ mũrĩithi wa Kang'ara rĩ. Yes. Ugaithia mũno na ngojiri wa generation divane Charles Kuta na Mere Muthoni wa Tira ni wa Kigogo-inĩ nginya Maiko Njogu ngoja tũtandũ ikare mũtambo-inĩ wa Inoro. Asante sana. Waigua sofa. So hena niĩ, hena wa Njohi na hena Ndirangu. Tano ya thimũ ĩngĩ rĩ gũkarĩ atũcokeria atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ nĩ athiĩ era nyina atĩ baba ena ciana ingĩ nyina nake nĩ ũndũ wa marakara moka mahĩtania na marũa na ithe na mamu wao rĩu we na nyina maingatwo no arehe ndigano mũciĩ ũcio. Ciana citiagĩrĩrwo nĩ kũrehe ndigano tondũ ciana nĩ kĩrathimo. In fact mũthuri mũgĩ nĩ endaga gwĩka atĩ 1 2 1 2 mwana ũyũ na mĩaka 30 ndabataire gũthitanga nyina. Ndĩkĩ mwana na mĩaka 30 ũcio na ti mwana kũmenya he maũndũ angĩrehe mũciĩ mathũkie mũciĩ. Mahithĩtwo nĩkĩ? Kwa nini mzee anaficha? Mũthuri nĩ mũgĩ nĩ amenya maubũka nĩ megũthũkia mũciĩ. Sema. Haro. Ũnjiagetwo Mwangi wa kuma Subukia. Ũhoro waku Mwangi? Tũruta rĩrĩ ũndũ ũrĩa ndaigua nderetie hana harĩ. Mwana angĩgakorwo wa kũhũrithania ciari rĩ. Rĩu nĩ gũkĩte nĩ wega. Nĩ akoragwo akĩtia kĩrugu. Bas agĩcoka oho rĩ. Mũciĩ wa ndigithana rĩ. Na aingatwo rĩ. Erĩ. Ũkeragwo nĩ aingatania. Nĩ mwana. Nĩ mwana wa tũmani na ingatwo. Kwoguo rĩ. Akĩrehwo nĩ ithe nĩwe ũrekaga. Na gũtirĩ mũndũ ona rĩu ona arĩa meku othe ndĩ ũmwe rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo atĩ wiki atĩ no kũu mũciĩ arerete na nĩ ateithagia. Thutha wa kuma Subukia. Nĩ mũtarajiwa. Mwĩna ciana nja? Nĩ marahũna. Nĩ ciũĩkaine. Nginya arĩa me mũciĩ. Tarĩu nĩma mũgũnda kũrĩ arĩa marakomborerwo mũgũnda kũrĩ matakĩrĩmaga marĩa taũni. Nginya randa nĩ wathiĩ noguo kũhana. Ona Isiraeli. Kona ciothe nĩguo kũhana. Ndũkanahe ona rĩu wĩ hau ndũkahenio rũgũndũ. Ona Isiraeli. Eragwo atĩrĩ guoko gũkũ rĩ. Ũtikonie kũngĩ. Atĩ ũrĩa gweka. Ndĩko Kenya. Thiria ikare. Guoko kũrĩa gũtikere kwa motho ũrĩa gweka. Ũguo nĩguo kũrĩ ũcio arenda kuga rĩ. Arenda guoko gũkũ ihũrane. Yes, ũndũ ũcio ti mwega. Ayi nĩ atĩra kĩrumio rĩmwe. Thank you. Sawa, nĩ mũnda wa kuga Subukia. Asante. Usiwe na US. Wa Munyoro. Usiwe na US. Ta Subukia. Maũndũ macio ti mageni. Macio nĩ maũndũ nomo. Very normal. Twari mwa mwisho. Tuikie zo. Reke tuoege nĩgetha tũigue. Mwisho. Na call him. Hello. Yes. Hello. Yes. Kohana atĩa? Yes. Nĩrajigua? Ndĩrakũigua wega. Ũcio wetwo Mere Muhaci kuma Mũrũngarũ. Yes. Rĩu niĩ nguga atĩrĩrĩ. Ĩthũraga mwanĩrĩri. Bas. Ti muoni? Muoni hatirĩ thĩna ta mũmĩanĩrĩri. Aha. Niĩ mwana ndakanjĩre kana nĩaronire ndathi. Bata reke tũhũne. Ona ndagathiĩ kwĩra ndadi atĩ arathiĩ kũria baba atĩa. Atĩ arathiĩ kũria baba atĩa. Niĩ ndĩ mwena wa Kamonde reke tũhũne twahũna rĩ.
rwimbo rũrĩa rũinagwo atĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe ũkũrutĩrwo kũrĩ mũthuri waku wika ũkũrutĩrwo gũta tũthakĩre hau hatirĩ reke mwana ikare no cione mũtumia no amĩre mũheci kuma mũrũngarũ na niĩ ndauga ũguo na ndakindĩra atĩrĩrĩ niĩ bebi yakwa rĩ ona ndikwenda gũtũmenya ma ahota kũhũnia nĩ ahũnia na hau nĩ ahũnia no niĩ ndimũtangathaga nĩgetha ndakae gwĩka atĩ mwĩtaga wa kamĩrĩ kumwanania kidogo reke tũthakĩrwo mũthuri waku wika ũkũrutĩrwo atumia matire itherũ atĩ bata nĩ marahũna atĩ ndĩthũire mũmĩoni ũroka kwanĩrĩra ũroka gũtinda ũkiuga na ti mwana waku ti mũthuri waku ti atĩ nĩ njenjetie mũrũgamo ũbatiĩ ũhike ũrorage mũthuri waku nyamaca mũthuri waku eika ũkũrute andũ bado akinya mũthuri wakwa ika ndingĩona kĩũria kĩu ũke mũturie ingĩra rĩ maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. ng'ang'a wa Njoroge roka ikĩhata thaa mũgwanja na hamwe na marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ kĩaha thutha wa andũ mũgwanja a bamĩrĩ ĩmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Naivasha etĩkia ndini ya Gĩithĩramu gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Fitr na atongoria a kĩndini maroria mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ kũnyihia marakara mao kũrĩ President William Ruto. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa mũgwanja ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa. Raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile tuli underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au line yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Baza thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 6 rĩu nĩ kũinĩkĩria tũrainĩkĩrĩria nĩ kũrĩkia tũrarĩkia by the way ndũmĩrĩri nyingĩ mũno nĩ cioka tũtingĩhota gũcithania ciothe thimũ no irarĩra no everyday kuma thaa 6 nginya thaa mũgwanja tũrĩkoragwo na kando tũraragĩrĩria twenda kũigua ũhoni waku mũthikĩrĩria no gatarana tarĩu ũmũthĩ rĩ mwana mwĩtagwo Joe Mũndie kũndũ gwĩtagwo Rũirũ arauga Grace Nyahĩnji ũrĩ make mũthuri wa mami wawe wika rĩ ingĩ mũndũ wa mĩaka 30 rĩ mũndũ wa mĩaka 30
negwaku kuhangania na kwa kana kwa maito guo ukona twana na muthuri waku okay hangania na muthuri waku Kirethi ena andu maraikirio mbeca kuria kwa mbeca maisha na mbeca itithirite uguo ne kuga tukigia thini wa kanitha wa kurikiria kiroho tuthie na bena kumatha turarikia na ngiri 20 githai-ini giki daika ici inya itigarite muthikiriria irio na mbeca ciaku 525241 account kiugo Inoro amount ikire ciringi 100 peke yake ino nayo ni ndungata ya Ngai Bwana wa Inoro ndagiukire etagwo muturi wa Moiro yeza karibu sana ndungata. Asante sana. Karibu sana. Thank you. Tuingire thini wa kurikiria kiroho. Niguo. Thank you. Asante. Wewe ukwira ngirethi atia? Nda mwira ngirethi niki. Ara kwirwo niki. Na niyo ngirethi no kare wa karindi. Ongira wa karindi to mwira ndetoita gukonie tigana nacio. Bas, ni ndotigana nacio ndetoita gukonie tigana nacio. Cia baba itingonie. Tia irokira. Nginya cia mami itingonie. Agikokorerete ugakinyia miaka 30. Asa atiga gutindokiria ciuria nyingi akarinde ndetoita gukonie ri tigana nacio. Cia mami ti ciakwa. Mundu anakinyia miaka 30. Cia baba ti ciakwa. How ciana baba ciarete njati ciakwa ti ciitire to ciakwa. Abiorore ciaku. Wakinya araigatire ciake. Reke tukurehere ona citu. Ucio ciothe ciana citu. Are nginya ciana ciene ni aragira. Arenda ciake. Wakinya ni atukaniro igatire ati ciana ciakwa ati ciakwa ona cio. Athikiriria milavi good afternoon. Nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nĩorokinya kwa mwendwa we Gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga maisha tothaka simpo atomaga twadimaya ikethora ochokerere kumago nĩ gũcokagwo ũkũhutia arĩa wahutagia nĩ wa mama kahorera Kimani wa Digifarm na ũrathomithia arĩmi niwe wa mbere kurugoria wendayo wakwa itoi heu kana njĩthĩ maitũ witũ nĩ atũire ndaraga kũhika timũ ikũrũko andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru ndoraga thimũ-inĩ kana kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpo atũmaga twadimaya ingĩthora ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia nĩ wa mama kahorera Jude Maina nĩ waigua rere konire tukiremo kwarĩrĩria ũkĩndigwo tarĩ kwarĩrie no kĩriganĩrwo nĩniĩ andũ aya nderu na mĩbutwo atumia tũrĩ roju mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria
na goko ne kwa Inoro ni mucie wo tuginotana karibu sana jetekeria gunyitio geni na nigetha tuigire kanitha wa kurikeria ni muthenya wa muthia wa mweri wa 3 ona ni matha turatara na wikarevo na nigetha tuigure iguru riroiga tukiugira kwa heri ya kuonana mweri wa 3 na tukiingira mweri wena no mbere o tukuhe kanyanga wa Njoroge atuhinyirie mohoro ma Inoro miaraho matha mugwanja na nigetha arikania namo imwe kwa imwe twambiririe kurikeria jitagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangire guo ingire gukwira ni thaa mugwanja cia miaraho. Inoro miaraho Ekeha thutha wa andũ mũgwanja bamĩrĩ ĩmwe gũkwĩra mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa mwena wa Naivasha na Ikuru etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Fitr na atongoria a kĩndini maroria mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ kũnyihia marakara mao kũrĩ President William Ruto. Tha mũgwanja cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa andũ mũgwanja bamĩrĩ ĩmwe nĩ makuire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara mwena wa Naivasha kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Komanda wa borithi kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha Anthony Keter oigĩte mũtino ũcio ũhanĩkĩire barabara-inĩ ya Naivasha gũthiĩ kũrĩa Rongonoti, ongereire kuga arĩa makuire nĩ ariũ atatũ a nyina ũmwe hamwe na ciana ciao 4. Ũhoro makĩria ugĩte mekumaga igongona-inĩ mwena wa Mirera kũrĩa Naivasha ĩndĩ ngari yao ya gũthana kĩongo gwa kĩongo na rori na othe mũgwanja makua hau mĩĩrĩ yao nĩ ĩrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha. Rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo na kuma gũkũ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩyo yũrirwo nĩ andũ mũgwanja. Muciĩ wa tũginotana etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu no marathiĩ na mbere na ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Eid al-Fitr thutha wa kũrĩkia mweri mũtheru wa Ramadhan na kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Etĩkia acio magomanĩte mũthigiti-inĩ wa Moro kũrĩa maharĩrĩirie ndĩa nene ya gũkũngũĩra thigũkũ ĩno. Tũthiĩ mwena ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna atũmenyithie mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere mwena cio Geithĩka. Joel: nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro na ngĩkĩrĩ mũthigiti-inĩ wa Moro ũmũthĩ arĩ mũthenya wa ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Eid al-Fitr harĩa andũ a ndini ya Gĩithĩramu makĩũnganĩte nĩguo gũkũngũĩra mũthenya ũyũ na nĩ thutha wa gũkĩrĩkia gũkĩhinga thikũ iria marakĩhingaga 30 na itegũte mahinda ngwenda gũkorwo ngĩaranĩria nao nĩgetha tũgĩkĩmenye hihi mũthenya ũyũ ũgĩtariĩ atĩa. Ũkĩanjĩra marĩtwa maku twĩre hihi mũkũngũagĩra mũthenya ũyũ na njĩra ĩrĩkũ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra nĩ kĩrĩkũ? Marĩtwa njĩtagwo Bakari wa Umari, ndĩta chairman wa gũkũ mũthigiti wa Moro. Wa mbere tũkũngũyagĩra mũthenya ũyũ nĩ mweri ũkoragwo wa kwĩhinga gwĩthema na maũndũ moru na kũhoya Ngai atũteithie. Mũthenya ũyũ tũhinga thikũ 30, twarĩkia 30 nĩ tũcokaga mũthenya ũyũ wa gũkahingũra twakĩona mweri nĩguo rĩu tũkĩhingũraga tugakorwo na toguo urona andũ a gũkũ othe tutagũbagua kana nĩ Aithĩramu kana ti Aithĩramu, tugakũngũĩra hamwe, tugathĩnja hamwe, tukarĩa na tukaigucanĩra maũndũ mega. Ningĩ o haha noho twĩka o haha niho tugaga atĩrĩrĩ andũ arĩa othe tũrahingire maũndũ marĩa mothe tũratigaga twenderee o kũmatiga na tuhoe Ngai, tuhoe bũrũri ũyũ witũ ũyũ wa Kenya, tondũ bũrũri ũyũ rĩu maũndũ tarĩu ũngĩrora mwaka-inĩ ũyũ twĩthĩti ta ũrĩa tũrarĩ, ona tiga nĩ gũgĩteithio nĩ andũ amwe ta Kabata Kamana, rĩu acio nĩ magĩtũteithĩtie magagĩtũhe irio na arĩa angĩ aingĩ. Rĩu no tũkiugire atĩrĩrĩ
muitheramu haria wothe ari ona korwo ni ti muitheramu uria ngumabici no kumera atiriri makorwo na thiguku njega ni ngatho ucio ne kana acio ne aikari aguku Moro aria ni adini ya Gĩithĩramu na ni magiko magigitwira hihi muthenya uyu uria makiukungwagira na muno makiria mauga marakorwo magikihunjia wendo kuri a Kenya wothe gute kumakania dini iria mundu akiri na ndiri no ndungi nguongerera gucokia mwaro kuri studio kuma guku mwena wa Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho cia mwanya Joel Kimani wa Njuguna na Eid Mubarak kuri etĩkia cio na tugithie na mbere na icio nĩ atĩ atongoria a dini ya Gĩithĩramu kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ magithĩtie kĩene ateti arĩa mararuta mĩkana kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marathingĩrĩria President William Ruto kwĩyeheria wathani-inĩ wa bũrũri moigĩte kĩhonia kĩa mbeũ njĩthĩ acio ti kũrutĩrwo mĩkana ĩndĩ mabataire gũthikĩrĩrio na gũtuithania maũndũ marĩa matũmĩte manogio nĩ thirikari ĩno ya gatano makiaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Eid-ul-Fitr mũciĩ-inĩ wa Eldoret moigĩte wagi wa mĩeke ya mawĩra na kũhotoma kwa ũtonga wa bũrũri nĩmo mathĩna marĩa mbeũ njĩthĩ acio makoretwo magĩtetia. Tutakapowakemea vijana na kuwatisha vijana, suluhu halitopatikana, kwa sababu ikiwa wana matatizo ya kikazi, uchumi, ukiwatisha hujasaidia kitu. Kufanya ni kukaa nao. Ndio serikali ni jopo hilo tulopendekeza, lipendekeze jopo liwe viongozi wa kidini, wawe na wazee wenye busara, wazee wenye hikma, na pamoja na wabunge namna gani watalitatua swala kama hili. For peace to be there always has to be order. So under order we have been given in the constitution. Inshallah, let us explore the constitutional ways and abide by them so that there can be order in the country, inshallah. Ningĩ ahunjia acio matongoretio nĩ Sheikh Abubakar Abini nĩ mathonjeire ikinya rĩa mbunge rĩa kuongererwo mĩcara nĩ kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mĩcara ya aruti wĩra wa mũingĩ bũrũri-inĩ SRC moigĩte ũcio nĩ mwerekera wa gũthirĩkia Kenya arĩa makuithĩtio mũrigo wa magoti na kũritũhĩrwo nĩ gharama ya ũtũũro. Hili ni jambo ambalo kwamba halipendekezi. Fununu hiyo kama iko, tunaambia tume ya kuratibu mishahara, hata sisi wazee tutaingia barabarani tukatae hilo, tutaungana na vijana. Haiwezekani wanasiasa wachache wawe watafaidika na ili hali wakati huu nchi iko katika hali ngumu ya kiuchumi, na ndio shida kubwa ya Kenya. Inoro shesheni hakuhe nawe. Atongoria a kĩndini kuma kĩrĩma-inĩ nĩ morĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũgũithia marakara marĩa makoretwo namo kũrĩ President William Ruto. Mũthikabu Gachagua orĩtie mũingĩ ũhe President mweke wa kũmarutĩra wĩra na kũhingia ciĩranĩro iria maheire hĩndĩ ya campaign ya rĩtia rĩrĩ. President arambĩka icera gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ kumagia mũthenya wa rũciũ agĩtanywo kũrugũria na gũthũrima tabarĩra iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari yake. Werũ wa Mwangi nĩ aratambũrũkia riboti ĩno. Matigarite o mathaa manini icera rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kĩwĩra rĩanjĩrĩrie kĩrĩma-inĩ, atongoria a ndini rĩu nĩ mathingatĩte mũingĩ gũtiganĩria mĩrũgamo mĩrũrũ ya gĩũteti amu muoroto mũnene nĩ aikari makinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ mao. Mũthikabu Gachagua wa kanitha wa Steward Revival Pentecostal Church arĩ gatagatĩ wa atongoria arĩa morĩtie mũingĩ kũgĩa na thayũ na gwĩthema kũhũthĩka gũtumũra ngahĩha matũũra-inĩ hĩndĩ ya icera rĩrĩ. Arĩa maragia ruga ĩno tũraria, njuge thirikari ĩno nĩ ithuĩ twathurire na nĩ ithuĩ twamĩnengerire gĩtĩ kĩu na tũkĩmĩhoera na kura yakwa nĩ ndaikirie hau na tũthurĩte President Ruto nĩgetha tũrutĩre wĩra. Niĩ nĩ nguga welcome na njĩra njega tondũ ti ihinda rĩa politics, nĩ ihinda rĩa gũtũrutĩra wĩra. Gachagua athiĩte na mbere na kuuga atĩ ihinda nĩ ikinyu ruo rũrĩa mũingĩ wa kĩrĩma ũkoragwo na ruo ngoro rũmaume nĩguo mahote gũthiĩ na mbere. Oya President witũ tũmwamũkĩre tũkenete, nĩwe President na tũtirĩ na ũngĩ na tũtietereire ũngĩ nĩgetha oke atũrutĩre wĩra. Na andũ aitũ ruo rũrĩa makoragwo na ruo ti rwega ĩrwegie mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ mũitĩrĩrie maguta nĩ Ngai. Nĩ tũmũhe gĩtĩo gĩake na tũmũhoere atũrutĩre wĩra. Na andũ arĩa marathiĩ makĩaragia atĩ Ruto must go, Ruto must go, gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ mĩaka ĩyo ĩtathirĩte 5 yakinya 5 nĩ woka uge ũrĩa ũrenda kuga na kura yake. Aikari makiuga atĩ marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ icera rĩrĩ nĩ rĩgũtũma magunĩke na tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. No nyende gũciĩra itige kũhũthĩrwo nĩ atongoria aitũ tondũ mahũthĩrwo aingĩ ona nĩo monaga thĩna.
kana rĩngĩ mathiĩ kũndũ makagurario na atongoria tu makoragwo arĩa mamahete mbeca cia kunywa njohi na cia gwĩka maũndũ moru makoragwo mĩciĩ-inĩ kwao na ciana ciao itithiaga. Koguo reke ciana citũ itige kũhũthĩrwo, ciana citũ isupport thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Na o ũguo Bishop auga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ciaca rũcinĩ thaa thita hwainĩ 24/7 wĩra wake rutĩka rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcera nĩgetha maendeleo monekane. Ũguo noguo nguga na ciaca yambe ĩkome rĩu nginya arĩkie tamu yake. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na rĩrĩ president racera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩmi a kahũa na macani nĩ mamũrĩtie akinyanĩria mogarũrũku marĩa eranĩire akĩingĩra wathani-inĩ. Arĩmi a kuma gĩcigo-inĩ kĩa Uthaya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri moigĩte marenda atuithanie thĩna wa ũnyagi wa bataraitha ya ngarama ya raithi, makiuga ĩcokete kũmakinyĩra ĩrĩ njerere theũri wa Mbogo nĩwe waranĩirie nao. President William Ruto agĩtanywo kwambĩrĩria icera rĩa kĩwĩra rĩa ndukũ ithano thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũrĩa ũkoragwo wĩhokete na njĩra nene ũrĩmi wa kahũa na macani nĩ ũrĩtie mũtongoria wa bũrũri kũmũrĩka mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ. Arĩmi a kahũa makiuga maya gũthiĩ na mbere na kwaga mbeca kũngĩkinyanĩra watho ũrĩa wacabithirio nĩ minista wa kĩgĩna no gũthiĩ na mbere na kũrutithio wĩra kuona nginyagia bunge ya bũrũri ndĩakuruhanirio. The address regulation ya gazetro December nĩ CS wa finance akigazet a total of 1.8% egũtuĩka levied harĩ kilo ya kahũa na agĩcoka akĩris annual fee ya renewal ya license kũrĩ all brokers na nĩtũĩ mbeca icio cigũcoka cibacwo kũrĩ mũrĩmi. Koguo mũrĩmi mapato make nĩ makũgwa thĩ na tondũ ũhoro ũcio ndwathire through bunge no CS woiria akigazet tũkwenda president address ũhoro ũcio. Andũ aitũ nĩ maheo incentives iria cigũtũma macoke mĩgũnda-inĩ marĩme kahũa na kahũa kena mbeca. No angĩkorwo no mĩtĩ mĩtheri ĩrĩ kahũa-inĩ na batirarĩmĩrwo nĩ ũndũ wa kwaga government support, rĩu andũ aitũ matikona mbeca. Ũrĩmi wa macani president akĩũrio gũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩ akinyĩrwo nĩ mbeca na njĩra ya gũcokia thogora mwega wa macani. Reserve price ya macani nĩ yeheretio nĩ Tea Board of Kenya. Tũrenda reserve price ya 2.47 ĩcoke tondũ twĩkaga campaign tũkiuga arĩmi othe a macadamia a kahũa a iria nĩ makũgĩa na guaranteed minimum return. Tũrakimeheria nĩki koguo ĩcoke na twetherwo thoko. Wĩragwo irĩagwo no anene igagĩtũkinyĩra nĩ maruta marĩa makĩrutagwo tũgagĩka atĩ gĩkinya kũrĩ ithuĩ tũraheo kĩndũ kĩnini gĩtaratũteithia. Arĩmi makiuga nĩguo gũkinyanĩria magetha ma gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ũrĩmi wa kahũa na macani atigĩrĩre bataraitha nĩ yakinyĩra mũrĩmi ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mbere na nĩgetha tũkĩharĩria mĩgũnda tukaharagĩria tũĩ atĩ tũrĩ na bataraitha thĩinĩ wa thitoo ĩrĩa ĩroka tũrĩkĩtie kũharĩria mĩgũnda ĩroka nĩ ta kuga tũhandĩte tũtarĩ na bataraitha na ndĩratũguna. Oho makĩaga gũtigwo na thutha harĩ kũria president gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria eranĩire thĩinĩ wa kaunti ĩno. Nĩ arore ũhoro wa maĩ Shangashisha project ĩrĩa ya Kũracinga onayo ĩthondekwo yagĩre ĩrĩkio harĩ kuo 2 years ago ĩrĩkie wega na maĩ mambĩrĩrie gũitĩka thĩinĩ wa mĩciĩ ya andũ tondũ nĩ amĩraunchire. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, njeta theũri wa Mbogo. Kĩama kĩa Jubilee gĩthiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe minista wa tene wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akahũranĩra gĩturwa kĩa wathani wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2027. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Jeremiah Kioni oigĩte megũtuĩkania bũrũri mũgima kũmathĩra Matiang'i kura nĩguo akang'ethanĩra na president William Ruto. Kupitia Jubilee, mzee Raila Amolo Odinga alikuwa amepatiwa 1.3 million votes kupitia Jubilee. Ruto kutoka kwa mlima alikuwa amepata 3.7 million votes. 1.3 plus 3.7 5 million votes. Hizo wamezitoa wakasema hawataki na zimeingia kwa Matiang'i. Kwa sababu wale ambao walituletea shida katika chama cha Jubilee ilikuwa wale ambao walikuwa wametunikiwa nafasi hata sio sa kupigania kiti kama vile Ndugu walifanya. Nominated. Kiongozi kama Kanini Kega was nominated na Uhuru. Sabina Chege was nominated by Uhuru. Na wao ndio wameenda kotini, wametuletea shida miaka miwili. Kioni arĩtie arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ kũrĩa na watongoria angĩ hamwe nao arĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Beatrice Ngabo oigĩte makarũgamia ahũranĩri a iturwa ciothe bũrũri mũgima. Na wahakikishia tunakuja kupandisha bendera za Jubilee Mombasa kaunti nzima. Tunakuja kupandisha bendera za Jubilee Kilifi. Tunakuja kupandisha bendera za Jubilee Taita Taveta.
tutapandisha bendera za Jubilee Kwale, tutapandisha bendera za Jubilee Lamu, Taita Taveta, Tana River, kote huko tutapandisha bendera za Jubilee. Na hivi sisi tunaenda kwenye Eid al-Fitr wa Islam, tuongeze maombi tafadhali, kwa ajili nchi ipate kustawika, nchi ipatikane kuwa na amani, watu watengeze senti kama zamani, tupate wa viongozi waadilifu kama Uhuru Kenyatta. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Turihire Nyandarua kuria ikari icigo-ini cia Kinangofu na Kibeberi ni manjitie ndereti ya uria makarugamia umwe wa gituro-ini kia ugavana wa Nyandarua mwaka-ini wa 2027 moigite matikoretwo makigunika na magavana atatu aria makoretwo magithurwo oro kumagia mwaka-ini wa 2013. Aikari acio moigite motungata maria makoretwo makiamukira matiganaine na wingi wa kura undu umwe na igoti ria ingiriria marihaga kuri thirikari ya gicigo kiu. Mwandiki wetu Simon Ngure enwe waraneirie na aikari acio. Giikaro gia kwaririria mwerekera wa aikari ya Kibeberi na Kinangofu uteti-ini wa kaunti mwena wa Njabini muthia-ini wa kiumia kiraumaniria na aria marekinyitie kwenda icigo icio ciere kugunika na utonga wa thirikari ya kaunti kuringana na wingi wao na igoti riria marihaga, makiuga uria kuhana kahinda-ini gaka ni makoretwo makihatiririo. No giko ugithi orukara ni ukora ni mathondekeirwo wega guthi tutauni turia tungi ni ukora kwina at least kumena stage mena kiria kingi taxi ni mundu wa engineer arutaga in terms of development turona kiria takiu tari ugiuka engineer hwaini actually hwaini but street rights gutire urakora andu maradia na tutoci uraigwaga mundu ni aguthirwo ngeta na haha ni irwo na haha ni undu wa kwaga development. Maugite maga kuiguo ni magwicurania uria mangicokaniriria hinya wao wa wingi wa kura na manyite mbaru umwe wao kuma Kibeberi kana Kinangofu gukahuranira giturwo kia gavana wakinya ni mwaka wa 2027 nigetha tukeyuragia atiriri giti giki tondu ni president wa kautiri giti giki no wagirire ni gukorwo nake tugatiga gukira rucini tugatengera tukerana ng'aria niwe wikia maine tukarora mundu no hoti wake uria agirire na nigetha tutigage gukutinda tukiuga atiriri o mwaka ati ni tweka mahitia ni ndereti mehititie gutheremia icigo-ini ciothe cia Nyandarua niguo muingi warahuke na guthingata thirikari ya kaunti kugacirithia motungata. Taikari ya Kinangofu organireirie na igoti riria turutaga hindi ria county government maratwitia mbeca ndititwaranaga na maendeleo maria irio tubataraga hatire handu matwikagia mathabu na hanini ati andu no nginya maheo utungata kuringana na uingi wao kana kiria mararuta na conversation ino to ni ajia Kinangofu ri no twendi ona sub counties iria ingi Karau Njororoko ona makorwo nacio kuringana kura citu twitandu wa Kinangofu na nginya na andu a Kibeberi tungiota kunyitana ithuothe na twari na mwari umwe twina andu kipabu tandu a Kinangofu twagirwo guikara thi twiyuria ona thirikari ici cigakorwo cigithondekwo in future position itu igakorwo iha tondu turona wira itu ni turahura makofi muno but hindi ria keki ya Nyandarua kana keki ya Nyandarua gayo ithu turareherwo leftovers na ithu ici tuciakorwo cikavanda. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Riboti ĩno yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ĩithiranĩte nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ kũrikĩria kĩroho. Uhoro waku Joyfrey? Nĩ kwega mũno. Ndĩrenda mũthuri wĩtagwo Joyfrey. Marĩtwa maku mothe bwana Joyfrey na ndirĩ na kaũru. Njĩtagwo Joyfrey Mwangi Maina. Ũkoragwo kũ? Gatanga. Na niĩ ndirĩ na kaũru ndĩrakwĩra thimũ kuma kwa Inoro kanitha wake mũrĩ.
na nderwo muthuri ugwetwo Joyfrey Mwangi ni athikire na niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Ni wega muno. Ni riu bona Joyfrey ri kirathimwo na wagithi kanitha-ini ucokie ngatho na ugeithanie kigoro Gatanga. Nikumageithia. Thengio bwana Joyfrey. Thengio muno. Asante sana. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241, account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Hewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro we mwega ndi mwega niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Jennifer we mwena ũrĩkũ? Kũndũ gwĩtagwo Jevi. Nĩ Laikipia kũu? Nĩ Laikipia. Ingĩũka kwa Jevi haku nĩ ha Jennifer? Hakwa no hau hakuhĩ na taũni. Tondũ andũ akwa Jevi magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga nyina wa Njeri wa Maburana. Wa Maburana wĩkaga atĩa? Ndatumaga burana na macini ngĩgĩtiga. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩngũingĩrĩte. Ire wa Njikũ. Ndĩreta ire wa Njikũ aigue nĩ ũraria. Mwĩte rĩu we nĩ watonga ũkũrũ-inĩ nĩ wahotana ciringi milioni 3. Ngai witũ ndũkĩrĩ mwega Mwathani. Ngai ndũgĩka wega Mwathani. Nĩ Ngai kũnyenda Ngai nĩguo nĩ Ngai mwega. Ta nengera ithe wa Njikũ ngo arĩ hau ndaigua nĩ ũkũmwĩtaga. Bwana Mũcwe. Gũtirĩ na ũru niĩ ndĩraigua ndĩna metha-inĩ wakĩaria acoka njĩto rĩmwe ndamenya nĩ tarĩrĩa ta mũcokerie thimũ tũgĩcemanie mũthenya wa Jumaine kwa Jefi. Ndakena ũyũ rathimwo Mũcwe Ngai arathime Inoro. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Rembesha maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikia. Nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ingĩrĩ gũkwĩra kwerwo atĩa gũikaire atĩa wikendi hahanaga atĩa. Eni na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mwisho nĩ kũfinish kumarũ mweri ũyũ wa ĩtatũ ũmũthĩ nĩ mweri 3 mweri wa ĩtatũ mwaka wa 2025. Nĩ ndĩ mwega ndiye na kauru nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani na ndĩgũkara tona nguĩte thayũ na umithio wa ĩtĩkio no ngwete na ndoka nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria ũrĩ harĩa hothe ũrĩ karibu sana. Ũmũthĩ andũ nĩ megũikagĩria nĩ thigũkũ nĩ mũthĩ wa Idul Fitri na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe kũrũagĩra na toguo ningĩ nĩ mũthenya wa
mwanya ni tondu umuthe thaita cio tukoigikinya turi mweri wena Ngai ni akoretwo ari mwihokeku twina gitumio giothe ya gucokeria mwathani ngatho maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ngiona weekend ni athiete nyumba-ini ya Ngai kwira mwathani wega nginya ni kirathimo kia mbura nginya ni gukumenyerera ni andarikia kanitha wa Kimurire kuria PCA Karen nikuo turaina igongona ya kuigera igari ya muthingi wa kanitha ucio wa PCA Karen ona ria atongoria secretary general wa kanitha wa PCA Reverend Dr. Robert Waihenya ona presbytery othe ya Mirimani irari kuo na toguo ningi ona mutungatiri wa PCA Karen Central Parish mutungatiri Simon Kamande ona toguo ningi ona session ona shirika othe na twana hidari yega muno na kuhera indo citu ni tondu wa waki wa nyumba ya Jehova na ukirathimwo muno makiria haria hothe uri na maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na mundu kunyonera Njuguna na skora wake aya ni akuria PCA Evergreen magaithio muno waciori ugeithike na family yaku agathe ugeithike na family yaku Mr. Thuku and family yaku ona session kaku akuria PCA Karen Central ogwetwo Elder Catherine Irogo na bwana Irogo wa Rift Bernard and family asante sana na tuthina be na kwihoka na gwitikia mwathani na kaba gweterera mwathani maundu-ini mari mothe uhoro wana kinya hau uka muro wa yani ogwetwo ni Jesu Kristo umuthi ogwetwo riu ni mwathani witu tha ciake na wendo ni nene muno ni ekwenda gutuma wohoro ngana ni ati mweri ugithiririkira andu nimekorwo na ciuria nyingi cia muturire na ni ukorwo na maundu maingi mabataranagia kurorwo na gucekwo na guberegenywo gia kuria gia kunywa gia kwihumba kuria angi mariha kuria nyumba iria maikaraga ona angi uhoro wa kuriha security kuriha aruti a wira kurihwo mishara kuria marutaga ona tari mbura ni njuru negathesha thi ni kurabatarania kuharirio migunda ona angi kuhanda na mahuthiro maria mangi ona kuria angi makire na mabataro maria makome mauthenya ringi ni ndwari ni kurabatania bia cia thibitari ona kwina angi matigitwo ni andu ona mararigwo mekurutia hana mekurora nako ona toguo ningi na morito mangi maingi toigua family yo ya andu atandatu mahurukire rucini makiuma kuria mwena wa Naivasha Ngai amaririkane na monekanire ona ningi amarombohie na ringi ni tuikaraga guo muturire-ini uyu maithori magaiteka tukaigua twina ruo ruingi tukaigua twina ciuria nyingi tukarigwo tukuria na tukwira na no gututeithia na twako tutangikite muno na turigiceirio ni maundu maingi muno makiria ona tukaya kuina ruria rwa Ishumaeli ng'ang'a itondu ng'aragu yaneneho na yabatithio maritwa nigetha andu aingi matikamenye kwina mugate wa muoyo tarora wone nginya gitonga kuma muthini na ciana na gutuguga maratuguga ni undu wa ngoro kutana mathina ni maingi maundu ni maingi marituhagira andu na ni turituhagirwo ni muturire tukayuria tukurutia nako na tukurana nako na Paulo akiandikia na Filipi no rikane hindi no ni hindi rio hetwo njera ni hamaririe thiini wa Filipi nya muhari wa 6 akimera tigagai gwitanga ni undu ona uriku tutigage gwithenia tutigage gwithumbura tujisumbue tutikeri tuheria muturire no riri menyithagia Ngai maundu maria mothe mwendaga wina ibatara wina undu guthinitio wina undu kurituheire ira mwathani kugerera mahoya menyithia mwathani riri nirio ihinda ria kwaria na Ngai na tondu ri iguru na nduonagwo ni andu ni ndagukaira na wethikiriria tondu ndwendehire thino na mahitia na toguo ningi ati twamumenyithia maundu maria twendaga tukimuhoyaga koguo hena uhoro wa kuhoya ni uhoro wa gwita mwathani ni uhoro wa kumenyithia mwathani mabataro maitu na undu ungi ni ati mukimuthaithaga ati mwathani ni twaguthaitha ona gatore kibuga mwathani ni twaguthaitha utuigue ni twaguthaitha mwathani Ngai etekira guthaithika etekira guthaithika na toguo ningi hamwe na kumucokeria ngatho mweka uguo ri mamumenyithia maundu maria mamuthinagia na mamutangagari na mamurituhagira ri twamumenyithia maundu maya na mabataro maitu ma mwisho wa mweri 3 wa 3 tukiingira mweri 1 wena ri
muhari wa mugwanja igatwa murekereria maundu maria mothe maratutangana maratuthinia. Ni muhari wa mugwanja ugaga atiriri riu maundu macio maratutanga makehera, stress igathira. Stress yathira mundu agiaga naki naguo thayo wa Ngai uri utangimenyeka uri utarie ni uri ikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo thiini wa Kristo Jesu. Thayo ukuoneka ha Mwathani, thayo ukuoneka ona riria mĩciĩ itũ yaga thayo. Twagereirwo tunyitane moko twite Jesu niguo atuhe thayo. Uka Jesu kani ngwetereire ukomuthi uyokiriria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayo niguo Baba ndorie mothe ma thĩ. Ona tũkũringithia rwa John Mateta mĩaraho ya ũmũthĩ rwa Uka Jesu nĩngwetereire niguo ngoro yakwa mĩiyũrie na thayo na nigetha ngorwo ngĩtoria mothe marĩa marĩ kuo. Ririkana mbia ciaku gũkũ kwĩna 100,000 rũciũ kwĩna milioni ng'ima rũcinĩ. Paybill number 525241 account number andĩka Inooro. Uka Jesu nĩngwetereire. Jesu kani gwetereire. Uka Jesu uyokiriria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayo niguo Baba ndorie mothe ma thĩ. Jesu kani gwetereire. Uka Jesu uyokiriria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayo niguo Baba ndorie mothe ma thĩ. Jesu tene arahĩtũka akĩmwĩra Jesu njiguĩra tha. Uka Jesu kani ngwetereire. Uka Jesu uyokiriria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayo niguo Baba ndorie mothe ma thĩ. Uka Jesu kani ngwetereire. Uka Jesu uyokiriria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayo niguo Baba ndorie mothe ma thĩ. Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inooro na no ciringi 100. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩtĩkĩkinyĩra telefoni BCL Business number 199. Thĩna na mĩrimũ twagĩrĩirwo tũnyitane moko twĩte Jesu nĩguo atũhe thayo. Uka Jesu kani ngwetereire. Uka Jesu uyokiriria ngoro yakwa
mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ. Rĩkĩrĩte mothe akonire rĩrĩa werigĩtwo agĩkũiga mũbango-inĩ wake. Ũka Jesũ, ũka nĩngwetereire, ũka Jesũ, ũgokirĩrĩria ngoro yakwa, mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ. Ũka Jesũ nĩngwetereire ngoro yakwa, mĩiyũrie na thayũ nĩguo ndorie mothe ma thĩ. Thengio John Mateta, asante sana tukirikirio na Rachel Wanjega nĩndakuona na John Ngumi, asante sana na John Waka Headman, thengio na Esther Muigai, asante sana tugitwara na ikinya gwa ikinyana nituthiite wega. Nĩ kwĩra mwathani kũmũmenyithia ma stress moka maũndũ maritũ ha mbara yeha tugeta Jesũ agatuhe thayũ, tondu nĩwe kĩhumo gĩa thayũ na nĩwe ũtũmaga andũ othe maiguane na tũgĩe na thayũ gũkagĩra kwagĩra kana tiguo andũ arĩa agĩkuona. Asante sana ona toguo ningĩ thengio harĩa hothe ũramũkĩra Inoro mũthĩ ũyũ wa thigũkũ, ona mahinda matũrendithĩria arutwo kũhinga thukuru wega, kũrĩkĩrĩria wega, ona toguo ningĩ kũhota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao, ona toguo ningĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ngai akagocwo, Ngai ambarario, nĩ mwega, nĩ mũtugi, nĩ arĩtha, ona nĩ ahotaga na nĩ ekaga maũndũ maingĩ na agatũtoranĩria ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ arĩtha, nĩ tondũ nĩ mũnene. Tũmũmenyithie mabataro maitũ, tũmwĩre na mana ti itherũ atũrũmbũyagie na twĩkĩre maũndũ maingĩ na manene na gũkagĩra nacio ngumo na ũgoci icokerere mwathani Ngai witũ ũrĩa ũtũraga muoyo na ũrĩa ũtũkinyanagĩria na agatũiguĩra tha na agatũmenyerera mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona ningĩ twamwĩhoka na twamwĩrekereria na twamwenda nĩokaga. Na hena mũthuri wĩtagwo Bwana Macharia, ĩni kana ithe wa Edi, ithe wa Edi nĩ matigĩtwo nĩ mamu wĩtagwo Sarah Wairimũ Macharia, Sarah Wairimũ Macharia, na agathikwo mũthenya wa Aramithi, nĩguo Aramithi mweri 3 kũrĩa Gĩtuamba Gatũndũ North. Poreni sana na your mama Bwana Macharia ũgwĩtwo Sarah Wairimũ Macharia arohurũka ũhoro na mũgĩe na thayũ. Na arĩa angĩ maragera moritũ maingĩ, arĩa angĩ matigĩtwo nĩ andũ ao, Ngai amũririkane, Ngai amuonekanĩre na amũrũmbũiye. Na hena njamba ĩtagwo Samuel Kamau aranyandĩkĩire Facebook-inĩ na wakuma kũrĩa Ikino, Kamau Samuel na akanjĩra yane pore kũrĩ family ya Sarah Wairimũ Njoroge, nyina wa waziri wa Inagi Sacco, na agĩthikwo Friday na mweri 4 kũrĩa mũgumo-inĩ Ikino, na pore sana. Rusa waga ithonda kuona na Zakayo Subukia wa Subukia thekio. Tetwĩre mwathani Jesũ oke nĩgetha tũhe thayũ, nĩgetha tũtorie na tũtovore maũndũ-inĩ marĩ mothe na kwagĩra mũno makĩria. Na rĩu ona gũikairie ũguo na tũkĩrĩkagia mweri ũyũ, na mweri wena tũtiũĩ na gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgũikara thutha ũyũ, no Ngai nĩwe ũĩ na Ngai nĩwe ũkũmenya. Na tuona moritũ na moka na mathĩna moka, nĩ atĩrĩrĩ tũbatiĩ gũikara ta ũrĩa Jakubu andĩkĩire andũ othe marũa make mũrango wa mbere mũhari wa 2 nginya mũhari wa 4. Aratwĩra aria baba, ona inyuĩ arĩa baba mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri, mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie, atĩ nĩ gũkirĩrĩria kwanyu gũgatũma. Ona toguo ningĩ no rĩrĩ rekei gũkĩrĩria kũu kũrutage wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire kũna, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. Atĩ ona magerio moka-rĩ tũkonaga mwathani tũkoiga ameni, ona kwaritũha njĩraga Jehova nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe. Angĩkorwo maroka nĩgetha Ngai ambarario, angĩkorwo maroka nĩgetha Ngai agocwo, angĩkorwo maroka nĩgetha Ngai onekane,
reke moke ni tondu gatagata-ini kau ga kugerio na witikio witu wagerio na tuomereria na twatoria na twatobora na maundu maitu magira kwagira muno makiria Ngai ni arionekaga Ngai ni arionekaga miturire-ini itu na no ariokaga na akegocithia morona mwaro wa ithe witu kiririria kwina maundu mega menjira kwina maundu mega maroka Ngai mbere maundu-ini mari mothe umagiriria kiririria umagatuna mwathani riaga muriti rute kura muzizi auhe mwathani na ndugakue ngoro ndukorwo ni hinya ni tondu Ngai ni aratwiciria wega muturire-ini ona tugiikara na tugitura ona to mweri ni urathira wetatu muthi ona tugiingira mweri wena ona mutungateria ni wa Kamau avoja cia kuogora VO pay bill number ni 525241 account number andike Inoro na ndiroka nigetha ruru githira tuingire mahoya-ini na ndungata ya Ngai muturi wa muyo Inoro shesheni hakuhe nawe Eriala zarwale morwalu Jesu ni aririe na rutu ake akimera ndwariti yage kuo ni akogocithia mwathani nyamukire maria maroka memorwo na kana memegania gikorwo
Oh yes, jiraga Jehova ni wega maundu-ini makwa me mothe. Na reke riu tukimwire ni wega tuhoe ni tondu wa mweri uyu turanina wetatu tukiingira wena. Mwathani Ngai mwega na mutugi ni tukugatha ni tugutia ni tukwambarario na tugucokerie ngatho ni hario tukinyetie. Ona tuhere Mwathani mehia na mahitia maitu na tuguthaithio turekere. Ona ningi Mwathani ni wega ni tondu na gwata wa kirathimo kia mbura. Riu Mwathani Ngai turugamite kirikiriro-ini kia mweri wetatu. Mwathani ona ningi turongoreirie mweri wena ni tukwenda kwineana na kuri we Mwathani Ngai waria mari muoyo muiguatha na mutugi turumbuie tuonekanire tuhotanire tunyamarure turithie tugitire twikari magairo na ihundukiro ritu uhoni aria anwaru umiriria ramena kia na maithori uthondeke njira kuria gutari Mwathani utuonekanire gia kuria gia kunyua gia kwihumba mabataro maitu tugitira mweri wetatu tukiingira wena Mwathani umarumbuie Mwathani nikio tuka ukwariria tondu atwira Mwathani Ngai tukurekereria maundu maria tutangikagira ni tondu we ni urumbuanagia namo ni wokumarora ni wogutuonekanira na watura tukuhowe tugiguthaithaga ona gucokeria ngatho noguo niguo tugwika riu micii yothe ihiko singles na marorete kwambiriria micii umaririkane aitu mohoke wega na aria Mwathani matari no marathime nacio riu ona ningi thukuru ithiete na mbere na kuhingwo na irariki kuhingwo kimia kimenye na ruto ria megukorwo micii ona tamu ino egithira ona magitwika gucokohena kira magabatara Mwathani Ngai magitire no monekanire ukamwathani uririkane ame mothe matiganite no marumbuyagie Ngai mwega na Ngai mutugi gituririkane gituiguire tha tutongie ngoro mwiri na meciria ona mihuko itu mothe tugomania muturire mothe tondu mwisho wa mweri we maundu maingi Mwathani Ngai na tondu thahabu na betha ni ciaku tutuge nacio twigomania muturire uritwa ria kuri rogocwo rokumio teori wa barario Ngai waria mari mwotwaria thakame agaturumira gwata miaka-ini hitu twaya kurangirwo na kumenyerwo niwe kweranio na megwati mitino ditina ndiho Mwathani Ngai ona ningi twaririkana aria arwaru ehonanagio mahonia Mwathani o kuria mari Ngai ona aria matigitwo ni andu omomiririe no mahetha bururi witu no tongoria waguo ririkane ona maida ma moteti muingi na thogora wa muturire Mwathani honokia mata honokete na manokete maturie kionoka ni twa kuririkana na ndungata cia kuiririkane ririkana na menjera na rumande mothe kana mataitwo ni maundu na iyundu magarure no macenjie ukaweonanie Ngai ona aria menje wa bururi twamaneana na kuri we Mwathani ona oro marumbuya na oro monekane ni twerekereria na kuri we turuirirwo niwe tuhotanirwo niwe tukinyirio wega waku niwe tuhotanirwo niwe Ngai ni uri tha ni uri hinya ni wikaga waneka Mwathani Ngai ona riu no guthii na mbere na gutwikira ukamwathani ututorani ukamwathani utuhotani ukamwathani utwikira maingi na manene ona toguo Mwathani Ngai tukwenda kuneana Mwathani ona kabri na romiria moko-ini maku meririkane mirumbuye ona inoro na thama kuruhaine nario ona ni ndungata kura nyumba yako no tugubataire Mwathani mwega na mutugi na muigwatha turirikane tikira guthaithika tikira guturumbuya na wena mabataro matiganite ona mangi matangi gweteka marumbuye ukamwathani urwe bara citu ukamwathani utuhotanire ukamwathani Ngai utuiguire tha tukitiria mweri wetatu tukiingira mweri wena Mwathani ukari gukorwo hamwe na ithu tongorie turuwirire no tumenyera na kibeke giothe na maundu maitu mothe twahoya ona kureithagio na gukinyaga thayo tukimana tukihunduka na toria mathayo 10 mweri wa Yesu ukai kuri nie nyothe anagu na mutitikete merigo meritu na nego muhurukia Mwathani tuhurukie merigo no yothe meritu uturumbuye maundu maitu mothe no tukinyerie wega waku thiini wa ritwa ria Ngai na ria Morio na ria Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho etagwo Nanso wa Weru ni nyonete wega waku nane mawege munene ninyonete wega waku no kirereria waku otugi na wendo waku nanie goye shokiri yaku niguo ndirute nawe gukirereria ginya ngainuka we baba ni weranĩire arĩa marĩ gwetagĩrĩra marĩũmbũkaga ta nderi mathiage na matinoge tondũ wĩ hamwe nao gĩkeno gĩaku nĩkĩo hinya wao nĩkĩo ndoiga nĩnyonete wega waku no kirereria waku otugi na wendo waku niĩ ngoye cokiri yaku
Gokirereria Inyagainoka Kinyororio Na ukiregwa ni ando Modu wake na urete thina Nogetwika Modu hithagwa thio ni ando Agukuthe Na ukimeno niyo Ninyonete wega waku Nokirereria waku Otugi na wendo waku Kandie koye shokiri yaku Niguo dirute nawe Gokirereria Inyagainoka Gotura Goinagira mwathani Dorego shithagia ritwa riaku Wega waku No kirereria waku No tugi waku Nisio magegania Mwarani wajura Ninyonete wega waku No kirereria waku Otugi na wendo waku Kandie koye shokiri yaku Niguo dirute nawe Gokirereria Inyagainoka Tiga Gokuinera mwathani Gotura goshithagia ritwa riaku Wega waku No kirereria waku No tugi waku Nisio magegania Ninyonete wega waku No kirereria waku Otugi na wendo waku Kandie koye shokiri yaku Niguo dirute nawe Gokirereria Inyagainoka Oh yes, na riu ari na ari ithe witu tugitiriha mweri wetatu na tugitana mathaa tuigire mweri wena Negwera kumuneana moko-ini ma Ngai ucio mwega na mutugi na murumbuia wa andu ake na mumenyereri wa andu ake na muturi andu ake aromuonekanira aroikara na inyua arothie na inyua arotwarana na inyue aromuhe thayu ugima wa mwiri uhonio amumiriria muthondekere njira kuria gutari amutongie ngoro mwirira meciria na mihuko amuhotanire amugitire atwikerio magaro na ihundukiro ria nyua twarane na inyue ikaranie na inyue na utumakeiga thukuru amamenyerere mweri wena agomane na mabataro mao mwe witu twi guku bururi-ini na twi nja wa bururi watona maundu maria makonie bururi riu naguo thayu wa Ngai uria tangimenya ko ria utari wikarare na inyue no twane na inyue kirathimo kia Ngai na kia murio na kia roho mutheru gituke kia nyu riu turatiria mweri wetatu gikorwo gikia nyu tukiingira mweri wena gitwarane na inyue na gituranie na inyue kirathimo kiu riu na hingo ciothe tene ona tene amen na amen na amen na jitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro na gutangiri uguo ingire gukwira shalom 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 yani no rathimo ne mwathani na Ngai agwike maundu mega na motugi na magegania na ne ndirona DK Karanja akiuga o neguo deinaga akimugosha muhonokia agurikania kuria kwa Jiomosha na shabiki Jetex na hatirio doge riu kwina kinya shiringi milioni igiri o kiumia cia kwetanirwo thiini wa ligi iria nguthi thiini wa thi na toguo ningi ni ati kwina 50 o muthenya 250 the highest multiplier na ndigathakwo ni mundu takinyetie 18 tukienega telefoni BCLB license number 4
28 na hatiri odoge na hatiri ganja uko ni kwa Inoro team ko ihuria ni maroka ngai wa mwathi na bena uko na thima na ukumenyerera ona gukuonekanira maundo-ine mari mothe na ikero-ine ciothe na twaranage nawe. Good afternoon. Ija kugai Gekuza muthamaki Yuria baba wekete Maweko makuyegania Igoko nalea kuruta Etekirike haliwe Kodo letekirika Indo siathe ni kunyeda Ole guate inaga Kehinera muthamaki Uria onyeda muno Noe tudere gosaga Ole guate inaga Kehinera muthamaki Uria onyeda muno Noe tudere gosaga Matigari Nigetha kuosithagie Iriku osarosine Kaguinira kwe miarao Ona rio rithua Ona tuko atumana Ole guate inaga Kehinera muthamaki Uria onyeda muno Noe tudere gosaga Ole guate inaga Kehinera muthamaki Uria onyeda muno Noe tudere gosaga Veru Ere kuasa genete Yuria baba unagete Paradisi ya mukwaito Irima liria marejire Yohato mire deone Nora gureria goreno Yegeria yonokero Ole guate inaga Kehinera muthamaki Uria onyeda muno Noe tudere gosaga Ole guate inaga Kehinera muthamaki Uria onyeda muno Noe tudere gosaga Irikuosa jonole Arema kunyararite Ona koro makuragio Yoti na inya waku Baba uke maua Noko uka mageuka Mokuro tole amubu Ukura gonero huo Ole guate inaga Kehinera muthamaki Uria onyeda muno Noe tudere gosaga Ole guate inaga Kehinera muthamaki Uria onyeda muno Noe tudere gosaga Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya Gaturumo kenda
mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie mbunge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya metheme kũhũthĩra ikundi cia mbeũ njĩthĩ ũru hĩndĩ icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kumagia mũthenya wa rũciũ. Mũmbunge wa tene wa Bahati Kimani Wangũnjiri oigĩte kũrĩ na njama ya kũhũthĩra nyanake na muoroto wa kũhaka ndoro ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua, na akĩaria mũthenya wa Jumamothi arĩ kũrĩa mwena wa Naivasha Naikuru. Gachagua nĩ oririe mũingĩ wa Kĩrĩma-inĩ kwamũkĩra president na gĩtĩo na metheme ũndũ oro wothe ũngĩcũngĩrĩria mbara na hathara ya ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Akĩaria rĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati, mũmbunge wa tene wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Kimani Wangũnjiri nĩ agithĩtie kĩene njama ya atongoria thiriti ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ya kũhũthĩra nyanake nĩguo kũhaka Rigathi wa Gachagua ndoro kũrĩa mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Murang'a. Mbara cia teti gũthima na icoka iranjĩrĩirie mbere ya icera rĩrĩ rĩanjĩrĩirie. Wona inyuĩ mwĩkuo thĩinĩ ya mekuo tigai kũhoya mbeca nyingĩ atĩ nĩgetha mũmobraici andũ, tondũ kwanyu kwĩna mũndũ ũrenda kũhoya gĩtĩ na nĩ mũndũ mũũru mũno na mobraici andũ. Gachagua rĩ nĩ akamobraici andũ. Gachagua araugire we mwenyewe makamũkĩra president wega na monanie mĩtugo mĩega. Ũguo nĩguo araugire, ndanauga andũ maincite andũ arĩa angĩ. No rĩu othe megũkorwo megirĩrio. Gachagua nĩ amobraici andũ, Gachagua nĩ areka ũrĩa areka. MP yake opposition mareka hapana. MP inyuothe menyai mũcagũrĩtwo mũtungatĩre raia. Endanai for now. Nĩ icera rĩrĩa kũringana na mũgĩ na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Peter Mbae augĩte rĩtigũkorwo na umithio o wothe, kuona tabarĩra nene cia thirikari nene iria ciatigĩtwo nĩ president mũhurũku wĩra Uhuru wa Kenyatta nĩcio njire nginyagia ũmũthĩ. Noguo mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ndarĩ na mũthingi mwega gĩtaro-inĩ gĩkĩ, na kĩrĩa kĩombire kĩondo kĩnene hĩndĩ ya gũthurwo gwake. Miradi ĩrĩa yothe nĩ yastorire ĩrĩa yarĩ ya Uhuru gũtirĩ ũndũ angĩrũgamia agwa gũthi kũraunjwo na ndagathi kũraunjwo miradi ya MP nĩ meketwo ũrĩa mbunge angĩ mareka. Miradi ya MP nĩ ya CDF, icio nĩ mbeca kando. Mũmbunge agĩrĩirwo gũthiĩ arĩke miradi yake akaraunji na ndakaraunji miradi ya governor, tondũ governor nake ena mbia ciake anengeretwo. Turenda kũmenya mbeca cia national government programs and projects. Ona kũhana ũguo, MCA wa ward ya Kĩhingo Njoro Simon Kamau Kamamu akiuga hinya wa gĩtaro kĩa Mount Kenya ũrĩ namba-inĩ ndĩ kũrĩ na ũgwati amu namba ici nĩ irĩkĩtie kũhurutwo nĩ rũhuho rwa ũteti wa ngayũkano, na ũguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria a gĩtaro gĩkĩ kũracũria maitho mao na gũcokanĩrĩra ndundu-inĩ gũcirĩra ciĩgiĩ ũrũmwe. Niĩ nĩ ndĩrona ũgwati kũrĩ mũikari wa Mount Kenya atĩ ũhoro wa ũtongoria twahota kũgaũthomaga ngathĩti-inĩ, na reke njuge ũtongoria ti mũũru tondũ nĩguo ũrehaga maendeleo, na gũkuhĩrĩria ũtongoria ũcio nĩ namba-inĩ citũ icio turauga makĩria ma mirioni 8. No tũngĩgayũkana ũguo tũrenderea kũgayũkanio nĩ mũndũ wĩkĩte mathabu na tũregane na ũguo arenda kũgayania kura cia kĩrĩma. Twaingĩra thirikari-inĩ tũrĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tũkahota gũkorwo na bargaining power ya igũrũ, wetha tũgakorwo twĩna president kana tũgakorwo tũtarĩ. No namba citũ citiagĩrĩirwo kũiginwo nĩ mũndũ o wothe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Anyiti itemi arĩa maramataga mũtitũ wa Ololu wa kũrĩa Kajiado ya rũgongo nĩ mathugundĩte mũbango wa kũiriga gĩthaka kĩu nĩguo kũgitĩra ũtemi wa mĩtĩ mũgarũ na watho. Moigĩte mũtitũ ũcio nĩ nginya ũgitĩrwo kuona nĩguo kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ gĩkoragwo gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Kajiado ya rũgongo. Marĩte hĩndĩ ya mathako ma gũtwarithia maithikiri mĩang'o ĩrĩa ĩtabanĩirio cocoro-inĩ cia gĩthaka kĩu. Nĩ twarehe ngurubu ya andũ marathiĩ na mĩithikiri gũkũ kwĩra andũ atĩ gĩthaka no gĩtũmĩrwo na njĩra njega itarĩ ya gũthũ, tondũ andũ hau kabere moĩ waingĩra gĩthaka ũteme mũtĩ, ũcine makara, wendie mũtĩ. No ũmũthĩ twenda kuonia andũ atĩ gĩthaka no gĩtũmĩrwo na njĩra njega gĩtarĩ gĩa gũthũ, na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ twĩna andũ makĩria ya 100 mahatwarithia mĩithikiri thĩinĩ wa Olorua Forest. Some years to come Olorua gũkorwo ihana ta Karura. Gwĩciria Chamani nĩ araigĩte nĩ marageria gwetha sponsorship wa kũbandi kũiriga ĩkorwo na more securities, but it's 100% secure. Tanĩte nao tukanyitithania experience tukure hamwe na andũ mateithĩkĩre mũtitũ ũyũ na tũũmenyerere, tondũ ona bado no gũtuĩkaga nĩyo ĩnyitĩrĩire Nairobi na mĩhihiria ya Nairobi. Yes, so nĩ kĩndũ important mũno kwĩ mũingĩ nginya andũ a Nairobi. Tũngĩũmenyerera tũrĩ ithuothe ona ciana citũ nĩ igateithĩka. Thaa inyanya